7 gwa ekoro na tugege to the power of 2 addition hore to maita na cigana new to the power of 2 ore to ekaga mathabu wekira tu hari iguru there is no point no mwaka tuko tu ina a lot of interrogation andu makoro ni ki marenda na tugie na new normal ni kuga gwika maundu differently thank you muno ona githomo no turekerio no horo igie the revolution ya githomo ihinda rĩa gĩkinya kabamiano nĩ akena mũno nĩ ndeto icio nene rĩngĩ mũno matwandĩkĩra ndakĩrwo nake coigwo ithabethi nĩ oka nyuma na ndagĩtarĩ Stephen Gacie na ningĩ engineer Ikua wa Mbote mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Mwathani 5 Mathayo 5 44 na 45 Mathayo 5 44 na 45 no niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyanagĩre arĩa mamunyariraga nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru na arĩa ega na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Amen. Amen. Gĩkĩ nĩ kĩa hinya mũno. Ndaigua ta ndiretwo ta ngatuĩka ndaigua maguta wĩnamo no tigwa kũrĩrĩmbũka ũhoro wa kũina no mĩaka yaku ruwe no aigua kiugo kĩu no mĩaka yaku arĩ PCA rĩ no kũnũrwo nĩ ndĩrerirwo atĩ no nduĩkire elder na koguo ndĩ mũndũ wĩna ihoru atĩ nĩ hĩtũkĩte mĩaka ya gũtuĩka bwana ya gũthomera ndĩrwo atĩ the highest order nĩ nduĩke elder no nĩ gũtondũ rĩrĩ koe na kaũndũ atĩ mũndũ ritaya wĩra rĩ ũgathiĩ kũritayĩra wĩra kwa Ngai rĩu akĩhunjie we mũndũ mũnogu nĩ kũrĩrirwo atĩrĩrĩ atĩ njoke kũrĩa ndũraga rĩu kwĩrwo gũcokererio ndeterere atĩ nĩ ngũgucio kuuma kũraihu mũno. Nĩracokia mũno ngatho mũthuri Timbote na ndagĩtarĩ na o mũthenya nĩtũrĩthiaga na mbere tũkĩaragia na andũ aitũ ũguo tũrakiuga atĩ mĩaka 5 andũ matigũtira makĩhĩtĩra no nĩ kururia no na andũ acio mwandĩkaga ti raithi ona na MC ũcio wa wanyu wakamweheria gĩtĩ-inĩ atĩ ti ũmũmene ona no athame kwanyu gũtirĩ kũndũ mũngĩmũtwara arũgame kũ ndauga no athame aikaraga kũndũ kũ yes na ingĩ gĩkiũĩ handũ hau tithokio akĩrokerwo rĩ athamĩra kũndũ kũngĩ gũtirĩ kũndũ mũngĩmũtwara koguo rĩrĩa mũrathurana mĩaka ĩno 5 nĩ wega kũmenya atĩ nĩ mũndũ mwandĩka wĩra mĩaka 5 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka tiga ũrĩa tũrona ngavana rĩmwe makĩingatwo haha na maita maingĩ nyonaga magĩcokio nĩ magoti. Koguo mũgĩe na ihinda rĩega Cohi wa ithabethi karibu sana. Asante sana. Ũrĩ mũndũ witũ no wĩyũmĩtie ĩkota iguaga yo mũnene ĩrĩa ya kwĩrongera nĩ ũtenda mahũri maku mena hinya kwa mũthĩ gũtamwo na mũbira mũbira ĩthiĩte ikundete gũciatĩtie mĩbira ta 3 ligi-inĩ na rĩu faino ta 2 ũguo 3 Arsene Wenger rĩu no acoka haraihu rĩu nĩ ta era ya President Ruto rũrenda ciarĩrĩria ya Nyayo rĩu nĩ to Arsene Wenger arĩ kocha sasa Ferguson rĩu no acoka hau nĩ watigĩte mũbira Yanga Moreno he mũrũra wa Gamoreno kaeta Moreno kaeta gwate gathuri kale na tubuĩ kaeta gwate kero Mourinho kare okuo kare kũrĩa kĩrabu gĩtagwo Fenerbahce ũrĩa nĩ aritaire Ronaldo rĩ athakĩra timu ĩrĩkũ ligi ĩtagwo Saudia Arabia Super League na Mourinho no aretirwo agĩthakĩre bũrũri mĩaka under 15 kamwana karĩa gake ona he kahĩa gakangĩthũnia gakaciaĩtwo nĩ Messi kana etagwo Messi etagwo Messi kana etagwo Messi ena ithatũ Messi ena kĩmwe gĩtagwo Theo Messi hena kangĩ getagwo hena tũngĩ twĩrĩ hena ihĩnjĩ ithatũ nacio irathaka mũbira kũrĩa Amerika
Oh. Kirabu kia muthaki wetagwo kirabu kia David Beckham. Oh, Beckham. Na uriuga na Beckham nä acorirwo mwä rä må no mä coro ndauga rä u gå corwo kå ne by the way athaki ahå ria mä bira na macoragwo tatu ciake ithuä tå rä a thutorigä twenjagwo tuo kahora ni also ta John Cena wrestling mauga the American boy tu må ndå wa gå tinda agä corwo nyamå icio yakeugire ndekaga atä nä getha ahote kå donate blood ndanyua nä getha ahote gå korwo Ronaldo ndarä o tondå å coretwo nä å gä aga na toxins mwä rä coretwo thakame yaku no yage gå korwo ä kä hå thä ka må no tondå ä kä rä na tå impurities na harä na ndahå raga Kenya ndacabe ndahutagiwe nä må ndå wa maä kå nyua tu maä ona he hä ndä imwe nä yo yeheretie konda ya kå kå agathiä akeheria coda agatiga maä gå kä gera cira bå rä må no wa kambå makienda nginya kweheria kä rä advertisement no akiuga werä matikå må rä hä te koguo ndangä hå rirwo mbica nayo na cira å cio å gä thirä ra må gä na å tukå mwega o toguo twakiuga tå kiuma na må thuriti kua mbote na ndagä tarä gacinyi å horo igä korora å horo economy bå rå ri witå wa Kenya tomorrow be better ndikagä na thä na tomorrow must be greater than today må gä na å tukå mwega and good night. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, No matter what comes my way. No matter how I cry, one thing I know, one thing I know, that is definitely my my tomorrow, greater than today. say my tomorrow, Must be greater than today. oh no matter, What I no matter, yeah, what I see, no matter what comes no my matter way, what comes my way, nothing can move me. So one thing I know, thank you Jesus, my tomorrow, must be greater than say my tomorrow, tomorrow must be greater than today. hallelujah, I'm singing my tomorrow, hallelujah, I'm hallelujah, dancing my tomorrow, hallelujah, hallelujah, I'm hallelujah. testify Hey, my tomorrow. one thing I know, there's assurance in my heart. No matter what, my tomorrow must be greater than today. Ah, say my tomorrow, Tomorrow must be greater than today. sing hallelujah, I'm yeah, singing my tomorrow, hallelujah. I'm dancing my tomorrow. This is my song, this is my story. I'm gonna testify my tomorrow. One thing I know, one thing I know, my God, my tomorrow, Must be greater than today. my tomorrow, Must be greater than today. mama don't cry, Gonna sing yeah. in your tomorrow. Papa, my brother, sister, don't Gonna dance in your cry. tomorrow. Wipe away your tears, my Gonna brother, testify yeah.
comes in the morning. You gotta dance in your tomorrow. Don't cry anymore. You gotta testify your tomorrow. Say one thing I know. One thing I know. Yeah. Hey, tomorrow. Great time. Oh my tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what comes my way, no matter how I cry. One thing I know, yeah, it's definitely in my heart. My tomorrow must be greater than today. Say my tomorrow. Let me hear you say no matter what comes my way, nothing, no matter how I cry. One thing I know, definitely in my heart, my tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. My tomorrow must be greater, far greater than today. I can see an open heaven, going down blessings in my life. I can see better tomorrow. Don't you cry, oh mama. I can see broken hearts amended. I can see the God of God. Tomorrow, check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Check me out tomorrow. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*789#. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*789#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Kwarĩ ũtukũ betũrũ korokoro-inĩ mũraika gĩũka kĩmũhora macegera kĩmũhĩtũkia rangĩria mbere na kerĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũheaga ngoro hinya. Ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa, tigwĩta ndagĩa na mathagu. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Anyitire Elija akĩmũteng'eria agĩkĩria mbarathi cia habu ihenya. Moko make mĩhoti wa kuoya mũndũ kuma thĩna-inĩ agatuĩka mũheani. Ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa, tigwĩta ndagĩa na mathagu. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Samaria rĩrĩa kwagĩire ng'aragu, atumia magĩcira kũrĩa ciana. Athire kuo na kĩhu kĩa ng'aragu ĩyo matanakinya kũhunjanĩrio ũhoro ũcio. Ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa, tigwĩta ndagĩa na mathagu. Hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ
ona kiria kingigoka guthenia rucio hituke kiria kirathenio muthi ona kiria kingigoka guthenia rucio eheririe matama maria mohetwo muratawe Lazaro wa Bethania akimwira Lazaro uma kuria kuo ndari atiga kuriukia maundu mandu ona riu Jehova noguo egwika thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Tangatha aria mohetwo mohoro thĩinĩ wa Jesu mĩnyororo nĩtuĩkange ũrĩekire Dekapoli nĩguo egwĩka ndirĩ nganja Jesu nĩonete thĩna witũ ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ ona rĩu Jehova noguo egwĩka thĩinĩ wakwa tigwĩtandage na mathagu hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Oh yes, ona rĩu ndatigĩte gwĩka wega, ona rĩu ndatigĩte gũtuĩka rwĩmbo rũrũ nĩma nĩ rwĩmbo rwa bata, nĩ rwĩmbo rwega biũ rwa mũndũ gwĩtwo etagwo ta Sammy K na rwĩmbo rũu nĩ rwa ngeria atĩ ona rĩu ndatigĩte gwĩka, koguo ũndũ wothe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩenda atwĩkĩre nĩegũtwĩkĩra. Good morning kwerwo atĩa tũkwambĩrĩria kĩroko, kwambĩrĩria mũthenya ũyũ wa tarĩki 14 kwambĩrĩria na kiugo kĩega gĩthemba kĩu nĩ ũndũ wa bata, ona kwĩraga ngoro no kamĩũmĩrĩrio kamĩraga maita maingĩ biũ atĩ nĩma Jehova tiete hinya wake nĩ ũnyihanyihĩte aca ndarĩ atiga gwĩka wega o ũrĩa ekaga tene no ekaga ũmũthĩ na ndagatiga, koguo ona rĩu Jehova no egũka angĩkorwo wĩ mũndũ mũhinyĩrĩria, angĩkorwo wĩ mũndũ ũraigua ũru, angĩkorwo wĩ mũndũ ũraigua maũndũ magũikarĩire mũno ũkaremwo nĩ nginya gũthiĩ na mbere, ndũkamake kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ hĩtũke kĩrĩa kĩrathenio mũthĩ ona kĩrĩa kĩngĩgoka gũthĩnia rũciũ. Oh yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rĩu nĩ rwega biũ, nĩ rwa ngenia, nĩ rwa njaka biũ. Karibu sana hatirĩ ũndũ ta nganja, gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Watana. Kwerwo atĩa wĩ thayũ, mambo yako iko vipi? Ngai nĩ anjigĩte wega, nĩ andindia wega mũthenya wa ira, nĩ ndatinda wega, rĩu nĩ ũngĩ mwerũ twarokanĩra nawe tũgagĩcokeria nyene ngatho tũkamwĩra thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩka wega, gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ ũyũ tarĩki 14 mweri wa 5 rĩ tũtiarĩ na mwĩhoko nĩ tũkawona, no nĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ithua ya Jehova, nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtũkinyĩtie haha ũrogocagwo na ũkagathwo. Rĩu ndũkĩkuhĩrĩrie nĩgetha tũtwarithanie. Njĩtagwo Generali Cohi wa Ithe Fethi, ndikĩrĩ na kaũru no gũcokia ndacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe mũthenya ũngĩ kũnjamithania niĩ nawe na gũtigĩrĩra ona niĩ ndakũmenya. Thengiũ mũno nĩ ndacokia ngatho. Rĩu rĩ karibu sana, we ũhana atĩa? We no ũrute ũira uge Ngai ũrĩa gwĩkĩte wega? Ngĩkorwo no ũrute ũira nĩ wega ũguo. Karibu sana, nĩ mũthenya twĩtaga Racuria WCW na nĩ mũthenya mwega mũno. Ngwĩciria kũrĩa status yakwa nĩ ndahĩtie ndekĩra atĩ Racuria TBT. Kwani mimi ni namna gani bwana?
Ikaye gucoka jikare ikaye ninge gucoka kaye gucoka ninge ngikure by the way onareke jiji ndaciri oro riu it is not Rashuria TBT, it is Rashuria Women Crush Wednesday. Ni muthenya mwega muno wa gukorwo tukirecognize na tugakorwo nginya tukira Ngai thengio ni undu wa hiki aya na atumia aya mahua maya tuheire. Karibu sana guku ni kwa Inoro, njitagwo Generali Shohi wa the Fethi, ndire na kaoru no gukunyita da kunyita ogeni thiini wa Rashuria Women Crush Wednesday muthenya wa umothe, na tuguikorwo kwambiriria thaa 8 twina mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull umothe twina Pastor Ndegwa Bull na tugukorwo tugithie na mbere ni ukuririkana kiumia kiria kingiri ni twahutirie na tukiaria iniki kiragia arume niki riu by the way arume urakora mahinyiririkite githemba kiu na tukiaria ndeto icio muno no tutiacihinyirie no muthenya wa umothe ni ngwenda tucihinyira kiuria kiria gigukorwo gigitutongoria umothe ni riri ikayarume masuhirie twambiririe hau kayarume masuhirie kayarume mathire uguo urume uria wetagwo urume we he hindi arume ona kwari na thimo waigua gukirwo ati kirema arume ni kigariure riu thaa ici anga ni gwathire gugicenjia thaa ici anga ni guthiite gugacenjia riu we kana ni atumia makorirwo me ever nagging kana ni omongereire maundu maria mendaga ni tugukorwo tukiurania kiuria kiu wega na ni ngwenda unjire wega na undaririe unjire wega niki kiarire kiria kingi ni arume masuhirie makiremwo ni responsibilities ye kana ni atumia matwikire igio ugo niguo tugukorwo tukiaria arume ni gucuhia masuhirie makiaga gukorwo matire na meciria makurora atumia uria kwagiriire kana kumakitira maundu mao kana ni atumia mendire maica maiguru na ni nguoya thimu yaku kwambiriria thaa ikiuga ni kwihanda thaa 7 ngukorwo ngioya thimu yaku tondu maundu maria marekika by the way ndikani uraigua urokira muthenya ukaigua mundu rume fulani ni aroraganire ugokira ukaigua na gukwa Ngai hi aroragire mutumia aracoka aroraga ciana na areita ukarigu riu ni ndeto iriku ici kana ni atumia magire athuri muno kana ni atumia kana ni athuri maremirwo ni responsibility ciao ni ngwenda wicuranie ndeto yo wega uheanja kamuira tukite na mutungatiri thaa 8 twamwe mundu wakwa karibu sana ndukiingira kuo ndina SMS no unyandikire kuria gwa 22989 no unyandikire kuria kungi kwa Inoro FM Facebook fan page ona no uhurire thimu 0722 200 720 na hene eno ya 0735 989 989 ni atumia masuhiri ni atumia magire matwikire igio kana ni arume maremirwo ni murigo uyu tondu ru maundu maria marathie na mbere nginya riti arume gukua iguru muno mareyuraga ari angi makeika maundu matari mega nini na happen tugukorwo tukirora ndeto iyo no ndenda kwanja wigire kuo ngumenye na nyone uria turathie wega karibu sana 22989 njitagwo Generali Shohi wa the Fethi uyu ni mucio wa tugina otana karibu sana Yosio gakuhe Jeyen Ndiraigua tengi umathino thie ngaikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwari ya mengoro ta cia muruthi aria matendaga kuona mundu ureyukiriria mono gicomora mutwe kaba mendie mwana thine karigwo kamenda gatia na matietwika murungu ndagia na mwiri ukang'otha ningi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko Maina watu bros Uri oga soso kegumo
wina wiru gitoko ya nio geciana mundu mutangerio mothe gokinyero cia teigete ngai tondu ndimoi ndukana e mwana toyu nikana guthenjurage baba nyune watho waku nagia na mwiri ukangotha ingi ndai njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko aina wayanglai uri wona mundu toyo ndaina turimbo twiri wambia gwethoria kunina urara utari toro ugiciria oro wakwa ukire na gutukire no muhae wagakuhi urenda kwegia niki na ndurathimiro wini uyu wakwa ti munyaka giki giakwa ni kiheo ndagia na mwiri ukangotha ningi ndai njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko Duva Simon Beto hanoyo Korwo museneni mahiu mundu yo angiri na ruru Korwo muhai ni mbeca bengi ciothe ningikui no riu nduri undu hana ona kamwiri ndutuirie na ria maratuma enje ni merathimiirwo tene turohuraga kiriyo gakuo tige ciana na thina ndagia na mwiri ukangotha ningi ndahi njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko Jude ndege twire poro wa fire andu tayari benda kwihugwo nake hani undu andu aria mayukirie muhae makiutwaga kaika o makaina magirire gutingikia kana gutuke mataritie cia mundu riaria mahoragia cia kwene ciakwa imaremete ngai ndeithia ndikana twaro ni rui rwa muhae ndagia na mwiri ukangotha ningi ndai njoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko Joro top scorer ira Simon Mwangi ona andu taya athi henya inene muno Utaka ona Juma salimia ye sana Yosio gakwe ndani ya Winstop Studios Shiro Miss Hell salimia Jeff Oh yes, roro kawega vio nero mundu ugwitwo gakuhi JN rwimbo rwitagwo kanyira iriko roro kawega ay very nice rona takuroigwa gakora ni gukirire umothie toro roro kawega muno na ndiroria wega vio weri inakubambia wapi ni muthenya mwega vio agagikena dio kana uyu ati ni gukoragwo na kamati ya roho chafu andu aria matendaga gukuona wi handu hega dio kana uyu guo by the way dio kana uri wamenya ati kuri andu maturaga mahoyaga wone thina we ni kuri kamati ikoragwo ho reke ngwire. Thank you very much, asante sana. Kihara wathubukia ni ndakuona arajire kuria kundu gugwitwo Kihara thubukia na me sawa MC Buru Ebeneza muini na shabiki arajire mitambo-ini muno hari uthiru ona mundu gwitwo wa gacuia ikuria thogoto handu hetagwo mugumo-ini arajira niko ndani kabisa. Geithirie mashabiki mothe turamuthikiriria twi njororoko njitagwo muthoni wa kuma Kang'uston City kuria njororoko. Thengi muno welcome show hi thiini wa kindu gigwitwo Rashuria WCW
jitagwo Niko ndani huku nichezea request ya Kamade. Urenda garuri kule wa Kamade mundu gwitwo Major wa Mabul kuma kuria Kalaru Daiga. Urenda garuri kule wa Kamade na niguguthakira. Haya ndaguthikiriria ndi Kiambogo jitagwo Kennedy Mugai. Thengio muno Anoi wa Ngari araja ndi mugeithirie Njoroge Mugatundu Anara. Okay, thank you very much Suleiman Kagwashe. Ona we ni ndakuona na mundu gwitwo Peter 77 akondani. Thengio muno ndoya ni marikitie kuingira ona ndiakiona muthuri murata wakwa muno Siamani wa mashabiki makuria kundu gugwitwo Atlanta Georgia mundu gwitwo Tom Kangethe already ni aruta woni wake already ni anengerete woni wake ranjira atiriri mahitia ni mandu ni mamihirige yothe cohi arume ni meremirwo na watumia ni matukire thumbura fio to ni mendire mbia arume o ni meremirwo tondu riu ri maundu ni mathire uguo makimaige makire mo kidogo na watumia makienda mbia makiria Okay. Vitagasa one ndakuona. Onake arajira no aratuthikiriria uyu nake no otongaragia mashabiki makuria Seattle Washington. Arajira maundu ni mega. Thank you mono tutu Tom Kangethe ni dona woni waku Peter Gacau ni dona woni waku thank you mono ndamuona inyuothe ona mundu gwitwo uyu tumwitaga ni Adimiro King'ori ajira muhia wa gasi wa Mutonyora Magumu na wakiri Theuri Kenyanjui kuma Nyandarua na washira wa The Workshop Katani Road kuria cio Kimau na Mwangi wa gas top line Magumu all the day ro methinie na makigeitheke mono asante sana thank you mono na ngamuona ngacokia ngatho asante sana. Aya kendore ngija kawaru rimwe ni kageragirwo ugagikora andu aya ni maigirire mundu kuona Michael Njogu akiviri gwita ni amurieko tondu ndiramuona mundu gwitwo uriari ndiramuona ona hanini ngakirigwo atiriri kaya kiurire ko kaya thire ko anyway hatiri thina ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti ndagutariria ndakwira ati umuthi twina mutungatiri twina Pastor Ndegwa Bull na tugukorwo tukiurania atiriri ni arume macuhirie magithie magikorwo ati ni meremirwo kana ni atumia matwikire igio cia kunyarira arume micine na niki undu ngwenda muno kuigwa woni waku tondu riu haha we ni urahutio directly tondu yu aitha mundurume ama yo mutumia atiukaga undu ungi makoragwo me maundu meri either okorwo wi mundurume kana okorwo wi muhiki hatithiaga ati undu ungi icio ingi ni cia maigirira ati angaki kana kiapana you either male or female macio mangi ni maigirira koguo ri kiuria kinene kiria ndiroria ni riri tondu micii ni irathie hagukite uguo na tugathie uguo gakora nginya ni turaigirira ni arume agarume ni mekire ni meremirwo agadu tugathie uguo tukaigirira andu to nyingi muno no gakora ni tureremwo urathie ugakora vivyo ni tweremirwo urigagwo iniki kirathi na mbere ukaigwa njuragano iria cie bururi uyu mundurume ni aroragire ngaki uyu aroragire ndeto nyingi muno nginya ukamaka kiuria giakwa ni kimoja ni arume meremirwo kana ni atumia matwikire thumbura thimu ya mbere ndiroya thutha wa rwimbo ruru ni thaa 6 na ndagika 39. Mama Pateresia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Urajera te unyonaga koroga-ini gwaku thakame kahaica. Urajera te unyonaga koroga-ini gwaku thakame kahaica. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kama nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kama nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka.
ndagwetĩkĩra ndagwĩtĩkĩra safici ya thito nĩniĩ ũkũne ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩniĩ kuga ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩniĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka Samburu ndingĩũmbĩka Filipu Njũgũna mane anjĩrire toni kamami ndũkanende kũmbũ nĩ mũtino mũtũre ndandi ũkomandagwo horerie makũmbĩ nĩ mũtino mũtũre ndandi ũkomandagwo horerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka wakirite ya mwasira Village Royal kayũrugarĩ wa mwĩrĩ naguo mandũrĩ itherũ atĩ no ũgwatie na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ na ndarora mĩaka wĩnayo ndĩagĩte 50 na gĩcunjĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka tahũra mbica tũgĩkicana tahũra mbico kiuga I love you ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩ gwatu ndingĩima zinio kĩnjĩra toni mokagĩ thaka nĩngĩ gwatu ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ ngĩaka wawerũ ngĩithanĩria Pixel Africa Joseph Aita nĩ kũ-host gatoero jibo jibo Wakuero Discombobulation Tago Tony Young Robert Tago Digio Beka you cannot create me you cannot do nyũmba we very nice Rato kenyiria wega riu thaa mũgwanja tigetie ndagĩka 16 tũgĩkĩ nĩ kĩroko kĩega by the way ona gabiri gĩkarĩa mũndũ ena kori ũgũikara ũguo nginya onawe ũkamenya ti unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ũranjĩra ti unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka Oh yes, asante sana. Thank you muno. Tuko sawa. Hena ndũmĩrĩri ya mũndũ andũmĩra ndũmĩrĩri haha nginya ndamĩthoma ndauga wa aja ndĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ by the way. Sohi arumeri nĩ maguoyohirio nĩ thirikari gĩtũmi mũtumia angĩkũhĩtĩria ũrute ũrũme hanini augaga mbu andũ moka rĩ akauga kiũndũ ũgekora borithi kumania na hau ugakora no urutire kidogo weinuke wona waga rĩ tugakuona njera-inĩ cita. Very sad by the way ate tukinyete riu hau by the way
Tereke thikiririe ni arume macuhirie indo igithira na magituika igutai kana ni atumia matuikire thukura. Hello kweru atia Emma kurathi atia Thika ni njega riu Emma tanjira niki kiraria niki kiuru ni arume macuhirie kana ni atumia mwatuthumburire? Nene nagatari arume thumburi tondu ariri wathi na umanya njohire atigimenya kiria kirirwo mucii atumia nio matikire nio marimenyera kiria kirario nio thabuni nio mutu nio kira kitu kindu giothe ngona tari arume makoragwo na thina. Koguo kuringana nawe atumia matiranyua atumia ndionaga mena thina arume nio atumia manginyua matire na thina ni uhoro mwega Emma, thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Muno. Karibu sana. Turaria nao. Wewe na Peter 77. Peter 77, karibu sana brother. Yeah. Uri he uhoro munene. Ni mothe mena thina. Ni miena yothe ina thina. Ni undu wa riri. Yudo wa riri. Athuri no maranyua. Na mwasirie matira binge maundu mao. Ayo ni andu mothe. Ni. Koguo ni maundu mariku atumia matarahingia maundu mao? Nenda mariri. Ate? Meka ati makaigi no mundu. Meka atia? Theria tukunyite wega. Nenda riri. Oje kembo ata mindo. Mera kaishwa mama abeoriki ohoro we. Ti hinda ria ku request abeoriki ohoro. Abeoriki ati atumia niki matareka athuri ni ndaigua na uga ni kunyua maranyua athuri ni kunyua maranyua ya atumia ni maundu mariku matarahingia neta riri mara wana no arenda no abatara no ari na utinda icio ndanoka wega ndanathe. Hello kweru atia munene? Kweru atia wi mwega ndukihorie radio yaku nigetha tuiguane baba witu. Ni njitagwo Gacigua. Ni kuma ya guko Kinoba. Gacigua wa Gathai. Kweru atia mutungatiri no unyitireire kiugo? Ana nyitireire thini wa mwathani. Ri uhoro mwega ndakena kuigua mundu wa gicagi. Mama na wirage andu aya ni wangiragiria ndikahurwo by the way ndakena kuigua. Kurathi atia ng'aru muri okuo wega? Ng'aru thari no mbura. Ni kuraura wega na bebe guthara pio. Ni uhoro mwega riu Gacigua. Riu ri niki kiraria ni arume twacuhirie kana ni atumia matuikire thumbura Gacigua? Cohire ni ndikuona hena thina he mundu muthuri kana mutimia riu mathina ni maundu ni maingihire especially muturire ni mathina maundu makiingiha nduco yungira ta muturire uri twareragwo ni aciari itu ri onagona kuri na mathothuku makanyamu kanini no maiganagira na riu maundu makirituha ukona ukore ni kiria ukore mutumia ni arenda maica maiguru nake muthuri kanyamu karia thukuma ringi ni aranyua ni arenda tariu he murato mwe wakwa ndamenyire handu mutumia akithike barua no nginya arimwitie kindu athi akanyue. Muthuri no aretia mutumia ni athi akanyue akamwira no nginya mugaire bago pale kaingia ona riu no nginya mathina marikioneka cohi riu kindu kiria kiega no guthio mbere ya Ngai tukakihoya tugakiuga Ngai agiteithie micii niguo nigetha kirukame uko gutikire na uru no thayu muingi. Thengio muno muno ndakena muno Gacigua. Na wona Gathai ri
umugeithie muno umwire classmate no arathukuma Nyairobi. Umugeithie muno. Asante sana. Thank you muno. Thank you. No jikirie riri. Namba yaku ya ni ukautera. Ni muno. Na niki kai Jesu atimiteire ati ukigeithanie ugitugeithie na nie kiria itura. Ni ngwika jikiria namba yaku haria SMS ni ya 22989 ni nguona namba yaku hau. Okay, sawa. Ino ndingihota gukuonera ho. Okay. Good. Thank you so much. Asante. Muthuri ucio twa ari standard standard 7 ndakoragwo ndi around haria standard 5 ndakena muno by the way ni kumuigwa no imagine hari macambiki makuhuriirwo ni schoolmate omagira kuria Ngeresha primary school ndakena brother yake etagwo Gathai ari okuo etagwo Gathai twathoma nao. Very nice. Anyway, mujitekerie mundu ni aiguaga wega uhurirwo mundu wakwa nyugicagi we riu na ngwitigagira ndagatuho kwambiriria kuja na by the way no na mbembe cia na haria rugongo cia kwanyu mbembe cio so hindu tumita cia bataraitha kana ke. Anyway, very nice. Etagwo Gacigwa muthuri burata wakwa na ni pastor by the way. Ni ndio guku ngithaka mugithi nakere ritwa ria Jehova akumia. Anyway, riu ri ni athuri macuhirie kana ni atumia magire andu. Hello. Yes, kwa atia munene wakwa karibu sana mundu ndu tararia nake Nitagwo Waweru umakandara kicendera gacaraga na nge muthuri ukangetie matuko no riu niĩ no woni waku ka ngedibetire athuri matirĩ na mehia no gĩkĩ kĩa Equity gĩokire rĩ equality rĩ nĩkĩo kĩarehire thĩna no rĩu tondũ hakwenda gũthama ũthĩ-inĩ wa Ngai no muthuri ũmbĩtwo arĩ kĩongo na mũtumia ngingo no rĩu Equality yokire kenda kũovatani mũtumia atuĩke kĩongo muthuri atuĩke ngingo ogu iki nĩ njĩraga atumia tondũ ngĩrĩona akĩonani amenyerere mũno ndakagarare watho wa mũtũki tondũ ona mangĩgeria kiugo kĩu niĩ nĩ ndũaga nakĩo tondũ njũĩ ona makũri ũrĩa wakuire nĩ ũndũ wa kũhonokia thĩ yothe Ngai arutire mũndũrũme Jesu Kristo nĩgetha agakũra andũ othe kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri rĩu gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩu gĩkabiti harĩa Ngai endaga kana thĩinĩ wa ũtũũro wa thĩ maũndũ maya mothe na nĩkĩĩ nao nĩ mendire ciringi ĩno ũguo ũrerwo makĩria o ĩrĩa yaumire mwanake ũrĩkũ ũcio wa Mariamu rĩu haha Equality ĩyo nĩyo ĩrũagwo nayo nĩ kwenda gũikarĩra gĩtĩ kĩene na gũtirĩ gĩtĩ ũthamaki ũrĩ itĩ igĩrĩ wĩ kĩhinganda ndũngĩtuĩka irigithathi na rĩu irigithathi rĩtingĩtuĩka kĩhinganda rĩu ũngĩ nĩguo wenda kũgawo rĩu like overturning the government of God kana watho wa Ngai rĩu ndĩmeraga ndĩtũmendete no tũheane itĩ ũhoro wa indo ici ciothe tũngĩtea watho wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ona mbara icio cia mũciĩ ingĩoneka no harĩ ũmwe ũhĩtĩtie njĩra yake akenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũrĩa ũngĩ nĩ ta mwana wa kĩhinganda akĩenda gũtuĩka kĩrigithathi nake kĩrigithathi kĩrenda gũtuĩka kĩhinganda na hau nĩho mbara nene yũkĩra unless mũndũ ona kana nĩ timũ mũbira-inĩ mũndũ amenye goalkeeper ndangĩthaka defense kana striker mũndũ amenye position yake rĩu ona mĩciĩ ĩrora na ĩrathũka nĩ ũndũ andũ amwe matiramenya hau particularly thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ ũhoro wa kwĩgwatia mbeca na njohi na kĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no watho wa Ngai ũreganĩtwo naguo nĩ ũndũ wa andũ amwe kũrigwo nĩ position ya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũthakĩra
ino otoro wake okay Thank you muno ndi muthuri ndina ono ningi ni gucuka guteo ne tunda tukike mateni uguo riu no thire na mbere tukirue na o kahora na kumuiguithia muno ahorere na nia ngageria kuhingia wendi wake tondu tungitigira Ngai ono teithio raigua njohi na kiri na uhoro wa kwaga responsibilities Ngai gutiri undu angerebu good thank you muno tamakane waria wega ciugo nditu muno na njega no mamenyerere muno tondu kuhonokia wa thi yothe ni kamwana mundurume no ngirakaria mundurume ukoragwo urakaritie Ngai Thank you kwina mbura ndira kuigua wega asante nie ni ndakena ona urathimwo ni Ngai ni thikagiriria no ngaigua ni Ngai onawe wa gutumira thank you ndibeti ciukaga uguo good we muhunjia wa Ngai thank you muno ni ndaigua ndakena asante thank you very much haya ndirenda kuigua woni waku nigetha tukiingira amenye hello Inoro yes we baba witu we mwega nduro wa njogu na ni urite muno ndiramenya kana ni heho ingihite kuria itakuingira ingi okoro ningi nengi no linda ya tinya ndi mungaina to muno ni makabyagirira nyambe kujye watu banene ndiga tukona group warming ate group warming na njone ngoma mitwanga nereka watu kate kuto interfere na setup ya Ngai Wala ho kumisi ni tena whatever to interfere na setup ya misi ndio interfere setup ya Ngai ende tere mbele mudule ndara timbi chari Ujeka wangu suma sai ya bwana na kija tare mena ati wetu mende tedi tawa ya katika soma tutafia dizi nayo wale tujaunga tujire ni kwambia ile kaya ndio kidogo tu ndio ka unaona kana unajua mzuri ujiye moriri ujiye modu wa mange menge ningwari wala ka tulikuwa na umurata wa kive kule mwetago ile si ujiye kama plani ndiye vile ano huko mafisha mende tedi hapo kwa tawa mene tawa tigane ndio na huko kieverera ndo tegelo kiuru ya ngurta mutumia we ko na pawa ako ni mtamu au mukebu wani ya ndo sia ngo makeri wani ya gari mwewa wani ya te mudu ya wa mutumia te mwande ke utana zose patora no ni tie kanwa wa bigi mutumia wa butoera ukiwa butoi ndo kimahono ngameyate design yo na itoro bige sende ya kidogo igecenjia oro hindi yo ndi tondu no harambia ndayo yawe kunguri no munene muno ri ni bia ni ralu ni atumia ni mendire mbeca muno mundu ave pawa adi mundu ave na nyamwita wanga obuzi ndio pawa wala kama ndongorere ndongo tawo jinwalene wanga sambo dayo duro wa njogu asante haya
ni ndenda kuigua woni waku ni thambo gwaja ihandite wega turugie itha tugicokereria ri we undaurire na undaririe wega niki kiratuma tugiane niki kiratuma njuragano ici niki maundu mathiete magakome maingi githemba giki kwa nini 0722200720 goko tikugene kwa Inoro mushi watu ginotana kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Nikurida narekinyagio ni Ngai ida ria kwaga gwetha maguteithie ida ria kwaga gukomba gandu iro gukinyiro nawe umenye gukena ida ria kujetagirira ni isera ria kureragia maithori kwamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩa karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ mundu akomakagia nikuraga mwĩrĩ ta kĩmakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kaboya kawĩige jehanamu ta kĩmakio ni Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambuyu thimwe-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ Waithaka wa Jeni Widi Stop Studio Urĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigo kahĩwĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ cia kwinya ciothe ciĩ mũteja Ngai waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩngana Ngai waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngana
Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi Saibo achiwas Kagoyo yuto Itiria mbere na tiria keri Makujiwite maingi Kariria mwari uthoni nyere makue no manginyeire Matigete mwana ngarire ugathie kunywa njoi Nauragirwo thimo ni arata mwana ringikite Nauragirwo thimo ni arata mwana ringikite Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi Jefu wa maguta Iguaega Ona iti ngoro kumwendo andelia alia mwana Ukugutiga mwane muru alu gathie kuria maisa Ukukura irone aya na ndogeigwa thimo Kai waremiro na mati mwendo na negwa walingatha Kai waremiro na mati mwendo na negwa walingatha Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi Karaja wa Kiambu Olora thimo mwana ito Maige jigu agawembe Noga kirereria Nukoro yakwa nitwine Tua gutura nawe Kahigo thietia tewe monyeti Tondo ne usenjetie Pendo yu vitongo na leu nawe Ne mondikiaru Pendo yu vitongo na leu nawe Ne mondikiaru Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi Jeje wa Chamsko Taura tuakira brother Koroni sera lira gute Pepingo endo senje Tondongoro yakwa nitwite Itua tuturanye nawe Tondo isera rea thiko isine Leo lea thukia mesie Ona nienjetago Karimo baby Nekurega isera Ona nienjetago Karimo baby Nekurega isera Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi Ejina gashuma Okawalirio Ona iti ngoro kumwendo anderia alia mwana Ukugutiga mwane muru alu gathie kuria maisa Ukukura ngirone aya na ndogeigwa thimo Pendo itu nawe kuona mimi ne mutikiaru Pendo itu kuona leu mimi ne mutikiaru Wangasi mwana ne kumoza. Wangasi mwana ne kumoza. Oye wangasi mwana ne kumoza. Jeremano ile vya Shakika Wanaibasha Takure Wa nyumba ya Mobi Iguaega Waje Nikia Naura ina mara ito Keideria Mobi contract Ale ona ikuru Oh yes, rũrũ nĩ rwa Waithaka wa Jane. Rũrũ nĩ ruo rwatũmire tũmũmenye wega. Rũrũ rwĩtagwo Wangeci mwana nĩ kũmoca wega biũ. Nĩ ruo rũrũ rwatũkinyĩria wega thaa 7 na ndagĩka 9. Good morning. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ thengiũ mũno. Na thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inooro session yakuĩ nawe. Njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Karibu thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya racũria. Thengiũ nĩ ngwendete. Thengiũ na nĩ gũkorwo ũcagũrĩte session ĩno hakuĩ nawe. Nĩ ũndũ ona wĩ hau na niĩ ndĩ haha tũgakorwo tũgĩtwarithania ũndũ ũcio nĩ wa bata na ũgagĩkorwo wĩ ũndũ mwega, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ ũndũ mũthaka. Rĩu ta thikĩrĩria reke ngũhe ũhoro mũndũ wakwa. Thikĩrĩria. Yes. Ndĩrenda gũkũhe ũhoro mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũrabanga na nĩ ũkoretwo ũgĩbanga gũkorwo ũgĩtwara andũ aku handũ mathiĩ makarĩ manyue mekenere na maikare me sawa sawa. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega. Rĩu ũngĩingĩra kũrĩa gwa View Travel
riu ya gukorwo kirorwo ni tondu mena kiria gitagwo Tembea Kenya campaign neno na muno ni agukorwo igikungwira we urakungwira mami wanyu ni mweri uyu wothe ni mweri wa gukungwira our mothers na ni njui ona gikeno kiu tigithiru no utware mutumia waku handu no utware mami wanyu handu no uthie spend time na family yaku no korwo ni mwarianira mwaramanira riu no gikorwo wina gathabari uvangite ono urenda gukorwo gitwara andu ayaku handu thikiriria no moyo umarorie kuria Mambatha kuria kundu mukawa munene muno gwitwo Pride Inn Flamingo no yo ni kiria twitaga all inclusive neno rathie na mugithi wa SGR thikiriria no ucerie mamu wanyu andu akuona kana we mwenyewe ukorwo ugithie nginya kuria Pride Inn Flamingo kuria mwena wa Mombatha no korwo gikenerera thiku ithatu iria ni all inclusive ukihuthira SGR ina return ticket ni kuga wathie no ugacoka na tigiti ucio na transfers cia kuma kuria kwa mugithi guthie nginya kuria urathie mukawa-ine na gugacokio riu ri wena ciringi tu ciringi 35 per person sharing ni kumaanisha ko muri andu eri ni ciringi 35 ugathie kou ugekenera thiku ithatu ugakowi sawa kiria urabatara kirio kwaraniria na andu akuria View Travel kwetukira namba eno yao ya 0703 254 254 ona no thie kungi no ucagure mukawa ungi gwitwo Jacaranda Indian Ocean Beach iria ni half board iria urathie na SGR package ona guku thiko ithatu ri no kuria mwena wa Diani mukawa-ini uyu wa Jacaranda Indian Ocean Beach Resort iria ni half board kuma ciringi 29,200 per person sharing na no kuhura thimu ino ya 0703 254 254 ukorwo wi sawa no ukorwo wi mundu wivangite koguo wekenerera maundu maya mothe kwina miingi muno in fact ungihura na beo dakwira ya 0703 254 254 no ukorwo kibukira andu aku no mavange wega niki ni tondu kwina mikawa ingi miingi kwina Travelers Beach Hotel Mombasa kwina Diani Reef Beach Resort and Spa icio the ciku nginya ono ngikenda gwithie na iria twitaga self drive ici ni nyingi muno koguo riu we vangana na andu aku orori ati wiki atia uvangana na andu aku orori maundu maku umaigua ria mekwagira ugivangana na andu aku orori uri maundu maku megukorwo me sawa ndukana wanyita uhoro ucio uvangane na andu aku orori ugukorwo wi mbere no gukorwo wi handu hanene muno koguo ndagutuma oro riu hari ha 0703 254 254 kou ni gwa View Travel jipange mapema Eka kama zamaki Neidafu teraiganania Yawendo yo vito tutida ninyongerere None faida yako miaka ele time nini Okera siakwa fengi yako no kuruta Wadire kalimu fengi yako no kuruta Wadire kalimu ni wake dire muvuo Owendo wakama idha fuli mama inasi Togo tikarata idha fuli mama inasi Togo tikarata Jaki wako just courage Wewe kwatia Kita kuiva Nendime tanaga menya Wikaranya nawe kakwande mutheni muno Tarikinya nyumba wewe ndago kule maisha Ukenaga muno ngutware tandoraria Ukunaga sohi ngutware tandoraria Ukunaga sohi ni wake ndire muvuo Owendo wakama idha fuli mama inasi Togo tuikarata idha fuli mama inasi Togo tuikarata Alex Wadapan Gaidia toli wapata sikuno Mena sikino dia Kimona gabi kendio Kejuria todie kuingi kwera
ndire na kendo waragia ta mwana raiti ciakwa ndingĩciona ĩrĩtarĩ mbeca no ndĩ nacio no unĩkĩo kĩiganango no ndĩ nacio no unĩkĩo kĩiganango nĩ wakendire mũhugo o wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Martino Aromatirio Karawaina Bidiko Okai mojareria kuri wewe Miaka yako no erabie Maito no arateta fafana ke no guteta Marenda kweona nawe no gutura chimu Ithondeka sekwinge tia kwirende toicio Rugaga na iguru inge tia kwirende toicio Rugaga na iguru ni wakendire mũhugo o wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata tondũ nĩ rĩma mainasi reke tũtuĩke rata no nĩ ngũgĩturwo mũno tondũ nĩ ngwendete ningĩ ũkĩrĩ mũthaka wagũtĩa nawe no ndiĩhota kũmĩrĩria wendo wa mateso no ndiĩhota kũmĩrĩria wendo wa mateso nĩ wakendire mũhugo o wendo wakama ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩma mainasi tũgũtuĩka rata Engineer Michael Moshiri Nimeria memia kibda mwana Jeffrey No, nenda mure Namoira kimu atirere Wakine wa modo No tako Oyo tamwetaga mũndũ gwĩtwo Joshua Kamau Thamaki, Joshua Kamau King. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ithabu ndĩraiganania nĩ wa Ndũire Kamfugo. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 na ngakena nĩrua atĩ rĩaga kũiganana nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte we rĩaga kũiganana hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũtwarĩte. Oh yes, thank you very much. Asante sana. Thank you nĩ gũcagũra Inooro. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ twĩ hamwe mũno. Njĩtĩkĩria rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Asante sana. Thank you very much. Rĩu rĩ tathikĩrĩria ngũigue tathikĩrĩria oria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya na twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull kwambĩrĩria thaa 8 no before ũkĩte ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atumia matuĩkire thumbũra kana nĩ arũme maremirwo nĩ responsibilities nĩ atumia matuĩkire thumbũra ũru kana nĩ atumia kana nĩ arũme maremirwo nĩ responsibilities yao tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo kĩrorwo na ũrerwo wega ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo kĩrorwo wega ũrorwo wega tondũ rĩmwe nginya mũndũ no akinya handũ arigwo atĩrĩrĩ nĩ atumia matuĩkire thumbũra atĩ arũme rĩu no atĩ nĩkĩo tũraigua harani ici ciothe kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Hena message ndatũmirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcure wa Njeri. Gĩcure wa Njeri andũmĩra message haha njĩra atĩrĩrĩ cohi mĩciĩ nĩ kũiguana na gũthikanĩrĩria na kuohanĩra. Wa kerĩ no nginya andũ merute gũthiĩ na raini ya ũhoti wao na mũhuko no ti gũikarana ta neighbor mũrata kana family friend. Atumia pressure iria maheaga athuri rĩmwe nĩyo ĩtũmaga athuri magũrũke. Atumia magĩrĩirwo nĩ kũmenya indo ciĩ moko. Mathakĩre rwĩmbo rwa mwĩgerekanio. Okay, ndona ihinda nĩ ngũthaka.
So we kuringana na experience yaku niki kiragia families? We kuringana na experience yaku niki kiragia families? Hello ina. Hello. Mwega. Yes, kwero atia munene? Bwana atia. Ni kwega vyo wewe mwega. Nani na wewe? Kihediko kihoria thimu edike mawatho kihoria redio loko bura irete mono joy horia redio yaku ni ndaigua ta wa mihoria loko apere joy riu kihedhu ri horia redio yaku ni ndiraigua na kuu thutha loko apere uko na bura nyingi joy itu ni njega urenda kukorwo gituhe ati nemethire bia makemena no arere joy itu Mama, meno wa kire family inere. Mena mutumia le. Atalege na via hado ke parua chohi vitore. Chohi. Ni nda kuigua kihethu. Talege na via hado talege saitire. Okay, no talege no ako talege no amane jaga kire thini wa family kare talege mutu wa mare kana lege kare hanyo bare. Mawazo kanikiparera ginya ciana cirire Tuwabaleke wera no havi ugu tarega havi ugu wera no havi ugu wainekere akwa tuka gutire wera abaleke no afutu uyu mutumia yake anabere agikotura wera ri andu amataginya gya kuri andu amataginya kuri asimona cukuri ate na fi hota hita na tarege hena mundu ungi hena mundu ungi hena mundu ungi na kuja ame na kwa na hata kumanage tarege no hata kumuteithia Ura tarege hau ogasigore kana beta ogasigore wiki so hivido ni ndaigua horo nikiona thikũ nyingĩ mbeca ndarĩ ciatumire andũ mathongererie mũciĩ mbeca cirathukia arũme kana atumia kana nĩ othe arabu rĩu rĩ cohi witũ rĩ nĩoria atĩrĩrĩ irathukia arũme kana atumia kana nĩ ciothe nĩ arũme kana nĩ atumia marathukio mũno nĩcio nĩ atumia nĩ atumia ogatoka ningĩ gwakwa mũthuri rĩngĩ nĩaikarirwo mũthuri aikaire cabaci gũikara cabaci okorwo nĩ maũndũ mothe mũtumia nĩetũcema nĩekontrora koguo rĩrĩ coi witũ tũkĩaria ũhoro wa ma mũtumia akĩacoa rĩ ngingo coi witũ mũndũ coi nĩ ndakũigua kĩhetho thengio mũthuri rĩ nĩatuĩke kĩombo nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake asante sana haya hello reke tũigue ũyũ ũngĩ nĩgetha ndagĩka icio igĩtigarĩte rĩ tũkĩambe tũcigayane wega tũtigakĩhe andũ amwe mũno hello yes kwerwo atĩa wĩ mwega nĩ mwega njĩtagwo Gatatu kuma Gatura karibu sana Gatanga constituency rĩu rĩ arũme mati handũ morĩte bomu kĩndũ kĩrĩa kĩaninirie arũme rĩ ũngĩririkana thĩinĩ wa ihinda rĩa thirikari ya Kenyatta rĩ gũtiarĩ handũ arũme makoragwo mena mathĩna na atani atĩ gũtirĩ handũ arũme marĩ thĩna na kĩ na mĩciĩ hagĩcoka hakĩthiio kamũcemanio wathire hĩndĩ ya Nyayo gagĩthiio Beijing atumia atumia makĩambĩrĩria kũgĩa hinya gũgĩthiio mbunge atumia gũgĩthondekwo watho wa kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo equality equality ĩyo nĩ yarehire thĩna gũtuĩka mũtumia ndarĩ handũ atangĩka mũrĩa what a man can do tũkona atumia no meke mo na macio nĩ maheni na mũthuri ũkwarĩtie hau mbere nĩekugĩte atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki wahetwo mũndũrũme nĩ Ngai no rĩu thirikari gatũkoragwo nayo Kenya nĩ yaninirie arũme mũirĩtu mwana wa mũirĩtu agĩtũgĩrio wakahe akĩriganĩra gĩkũyũ twarie biũ rĩ nĩ ũndũ wa ndini rĩ gũkĩninwo mathingira ririkana anake mathiaga thingira magatarwo nĩ
ati airetu maikaraga riko na nyina makiruga guo no magatarwo ni ama na gũcoka ningĩ ũgũkĩrutwo watho ũngĩ ũgĩtwarwo gwĩka kĩboko mwarimũ nĩ agithio bata kĩboko gĩkĩigwo thĩ ririkana tene mwana ndarĩ mũndũ tangĩamũrĩtũinĩ na angĩakorire akĩhĩtia barabara no nginya angĩamũire gĩthĩ na gũtirĩ mũndũ tũrĩ twaigua ahũrĩtwo mũndũ tondũ nĩ thitũmĩra akoragwo ona okorwo gũkĩrĩ mwana ũmwe wa thukuru akĩringirwo agĩkĩonja kana agĩkua percentage ndĩngĩtũma watho ũrĩa wa ũndũire na wa ũngai rĩu handũ haha rĩ kũra ona ngora maũndũ matukũ-inĩ ma mathutha rĩ kwarĩ nguo ya mũtumia matukũ-inĩ ma mbere kwarĩ nguo ya mũtumia na ya mũndũrũme ũrore ndini ya Ithĩramu na mũhĩrĩga ũrĩa wĩtagwo kana andũ acio mone macenjia nginya nguo ĩrĩa mekĩraga mĩtugo atumia makĩingĩra athuri mĩrĩa mĩbutĩ ambĩrĩria gwĩkĩrwo mũndũrũme agoka akoria makera mũirĩtu athiĩ na nguo wa mĩtarũre gũgĩtuĩka atumia makĩambĩrĩria kũria athuri nĩkĩ ũroria mwana gũgĩtuĩka nĩ atumia mena right gũkĩra arũme watho wa cibũ naguo ũkĩeherio ũrĩa wetagwo Chief Act hĩndĩ ya IPPG rĩu nginya mawatho maitũ ma matũũra-inĩ makĩaga athuri andũ nao makĩtharia mĩhĩrĩga makĩhoka gĩthomo mwana agĩtuĩka atĩ maũndũ mothe arekereirio mwarimũ na kanitha mwana ndekoyo discipline mũciĩ aiwa atumia matuĩka nĩ marandĩkwo na arũme nĩ marandĩkwo rĩ mwana agĩtigĩrwo mĩindi atigĩrwo mĩindi maũndũ macio mothe mogakũhĩtana tondũ rĩu mũthuri athire gũthũkũma na ndararora mwana wake thukuru nacio igĩtuĩka maũndũ mothe atĩ rĩu mwarimũ nĩwe mwene maũndũ rĩu maũndũ macio mambĩrĩria gũthiĩ meherete ũguo rĩ mũndũrũme rĩu mũtumia nĩ ahotaga gũthitanga mũndũrũme nginya mwana atĩ nĩ ya right wa mũico kũragĩũkire atĩ ona mũtumia nĩ na mũndũrũme na mũtumia no athiakaga kwao ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũndũrũme ũthiaga kũgaya kũrĩa mũkaoinĩ rĩu mũtumia athiĩ koho na heo kea kana heo mũgũnda rĩ nĩ akararĩka ndangĩhutĩka rĩu rĩ wagĩcoka woiga arũme nĩ mekomeire gũgĩthiĩ atĩa nayo njohi rĩ ĩkĩaga itĩo rĩu mũndũ wothe tondũ nĩ arakĩhota gũthũkũma nĩ ena mbeca rĩ na mwana akĩnyua njohi atumia ake atarĩ mĩkinyi ũngĩũria mandagĩtarĩ mũndũ angĩnyua njohi ake atarĩ mĩkinyi tombo nĩ gũtharũkaga kana nĩ kwĩyaka wĩyakaga ririkana ũgĩkũrĩ mwana wa kaĩ anyuaga njohi mũthenya ũrĩa akendia mwari na ũnjĩre kana nĩ iguĩte athuri arĩa mahunjagia ũgĩkũyũ kana nĩ kũrĩ mwana wa mwanake kana ona mũtumia nĩ angĩatumire njohi atarĩ mũthenya ũrĩa arendia mwana tondũ wĩkĩragwo nĩ ya mwana rĩu nĩ ndĩraigua ũkiuga atĩ arũme nĩ makomire kĩrathi ngaigua ũkĩhana tũtarĩ na ũngai nĩ kĩũria ndĩroria nĩ ndakũhe anja arũme matikomete kĩrathi ta mũthuri ugire hau atĩ thirikari nĩyo yatũninire thirikari nĩ hũrĩrĩire mũcimarĩ kũnene mũno tondũ maũndũ mothe matuĩka atĩ marĩa marĩkagwo marĩa thondekagĩrwo mbunge na gũtirĩ public participation nĩ ĩkagwo mbunge mekagwo ũrĩa mekwenda hau nĩho twagirĩire aya thengiũ ũcio nĩ woni waku ndakwe nĩ woni wakwa na ũria ciangĩkaga nĩ woni ũcio ndaruta nĩ mũgima nĩ sawa thengiũ thank you asante good icio mũthuri waruta point njega mũno very nice yaku nĩ ĩrĩkũ by the way nĩ thaa 7:30 point yaku nĩ ĩrĩkũ harĩ ũhoro ũyũ worona atĩ nĩ atumia matuĩkire igio mũno kana nĩ arũme mathire ũguo makĩremererwo nĩ marĩa mehokeirwo gwathire atĩa 0722200720 hello kwerwo atĩa wĩ mwega mwega mũno timana kwerwo atĩa ng'ang'a witũ ũrĩa kũrĩa Mũrang'a kũu nĩkuo karibu sana
ura taji ya tere ata muthuri ucio waria hau wega ri na wokire tari ure ni rukunda ri tiga ni mihaka ri ni kugerera ateta coka mihaka ya mugunda ri korori gutikoragwo muhaka ri nyoke mugunda ugu tungituraga bitika na huhanio njuru muno ile ti bitika ni riu hau niho thina ukiri atiri muthuri uria ombetwo kana eritwo ikare mutumia nake otaguo na mwana taguo ona Biblia ni babaniete wega riu riria mihaka yokire iroka yataguka ri na ni mihaka iriku hiyo urari uhoro wayo ndo mihaka ni iriku iyo hi ndo twire yo turo kwi mihaka ya kiria ya yo turo ya mugunda no yo ni mihaka niguo koguo riu haha ndirari uhoro wa mihaka ya muturire na muikarire ya mugunda ngurehera nigetha oke atiriri muhaka ni uteithagia ugateithana na mbara no riu haha ri mihaka yo turo nayo ri he aria matuonire mbere makiona tuikarite wega ndi kana andu ni moi Kenya niyo ibataire gukorwo ikionereria giathi ta Israeli kana na gukira Israeli kinya kiungai ki magongona ta ugithoma Bible maundu ma tene na mamuge kuyu guti handu moranitwo ona koguo rira tukire tukiurira riu responsibility ta riu mundu meri niwe wagiriirwo korwo niwe kiongo kia mucii kinya Bible kinya ku riu riria wagiyukania na ni ndeherera ri mutumia ringia na mbeca nyingi riu onake ndamwitigira ri tondu riu kwiragwo kegua kaithukire nyina kiria moyo riu thina wagiyukira hau atiriri mihaka ino ta riu uguo igua atumia ri me uria maikaraga na me uria magirire gukorwo no mundu magikara ito gutikire undu wokire ugikigurio kuma iguru nigetha ukigarure riu ugakora riu maundu nikio maratharuka ta riu mutumia agiambia nyingi kwi mundurume no nginya mundurume aingirie ho aya okorwo ni arume nao ri na ithuĩ na ithuĩ tada tugikĩingĩria ndika ni heho ĩrĩa barafu tondu ta riu kundu kuingita riu ta ni uratuĩria wĩke uchunguzi mahoya matua kũhoya ũiguaga ona mũndũrume nĩ ũroiga nyina wa ng'ania tũhoithie na kĩngai we nĩ ũbataire gwĩka atĩa gũkorwo akĩhoya koguo rĩrĩa ndenyihia kana ndeyaga ri ona nani no ngwa okorwo nĩ mwana ta ũcio rĩ makinya marĩa agĩkinyũkagia undu wekio umuthi uyu ri mwana ririra kiriaririra ta gukeneo niguo aririra kanyaia kaneo etema ni ugicoka tuga ni gwathie u aca tarigo no guherwo hau ri tariu mugindo migonde uraigua airetu maragaya kuma mahikete ri yo ni disastegi yetre ni bomu yetre iro ri gutibuke tondu maundu maria mekuoneka matimoneka tondu ngihota kugai maikue kweri kwa nyina kwaria ningi na migode no ritu leo tugaire atumia ona iha ndagairwo kiria ka ndagairwo ka point yeka na ni ati ningi ati ka muritu wakwa ni ahika ningi ni arenda ku na ningi kuna hinya koguo no barege kwatia egotiga irandikwo riu njohi ta ici nacio ri no na riu okorwo ni mwana kahino rake affectwo to nake niwe mugongo niguo riu angikorwo ni agire kubangwo wega ni ithe kana hagigio kaundu ri okorwo ni rugacio tuwiragwo ri ni mwaregire gutwara njohi kuria kwa tariu ni njohi ofisini njiguaga kihato tariu ungirora maundu maingi mahitanite ni maundu maria o me maitu tariu ndacoki tariu ni ndacokire kuona thutha wa atiriri kinya guka ndagorani no anyita riu tanjira riu nini maica marĩkũ mangĩnjagĩrĩra riu no anyita hau nĩguo ndona haya niĩ ndacoka ndaracia ndarũgĩrĩra guka ndĩna thayũ ũrĩkũ hau riu nĩ tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ mokire makĩaga o ndarĩ riu tũtigakĩrĩre tondũ nĩ tũkũrĩranga na nĩ ũhoro wa kĩeha tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai nĩ wa kĩrĩkanĩro na wĩ Bible no rĩu tondũ nĩtwakĩũthaũririe na tũgĩteithio nĩ angĩ arĩa matuonete mbere nĩo matũteithagia gũthaũria na haratiba na andũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩka atĩa kũharagana na rĩu okorwo nĩ andũ moire ũhoro wa nĩ kĩrĩa nĩ ciaca arĩa angĩ nĩ kanitha rĩu
andu makiaga gukorwo mena handu center ya gukorwo magicira riu tene ona gutiari bori gutiari mbara ciarĩ kuo tondu mĩtaratara nĩ yarĩ kĩ nĩyarire rĩu tũkĩrĩ na thĩna na ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ no Ngai ndona hau na ũrĩa tuga Ngai nĩ gũteithia tondũ rĩrĩa twakĩũrĩra ũhoro-rĩ Ngai agũgĩteithia atĩ na nĩ akĩũrire ndũgatoboke rũĩ rũrũ nĩ rũriku nawe watoboka Ngai hau aragĩũkĩra. Thengiũ mũno mũno mũthuri, asante sana, geithania kũrĩa Mũrang'a. Ndakena mũno. Asante. Cio tagwo Ng'ang'a wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Ũcio nĩ woni wake. Waku nĩ ũrĩkũ? Twatigie ndagĩka 24 nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri wa Jesus Elevation Cathedral. Tagwo tumwĩtaga atĩa? Tumwĩtaga Pastor Ndegwa Bull. Egũkorwo arĩ haha, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria wega. Ona nĩ egũtũhe woni wake tondũ onake nĩ woni wake wĩ Bibilia-inĩ. Waku nĩ ũrĩkũ by the way itanakũhingĩrĩria? Hello. Waku nĩ ũrĩkũ itanahingĩrĩria? Hello Inoro. Hello. Yes, kwani watia wĩ mwega we? Tũraria nao? Nĩ Sohi ũyũ ona ndaramenya. Hello Inoro. Kwani watia wĩ mwega? Karibu sana Mwangi Ndawa. Ati kĩndũ Mwangi witũ ndũraiguĩka ona hanini. Hello Inoro. Mr. Sohi. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Nĩ mwega biũ. Ũraria na mũndũ wĩtwo Mũriũki. Karibu sana Mũriũki. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Hello Mũriũki. Ndĩka mbura ĩkĩingĩhire kana atĩa? Anyway, no tũgũthiĩ 0702 0720 200 Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega we? Wĩ mwega mũno Sohi witũ. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ. Gĩtagwo Samũgaya. Karibu sana Samũgaya. Kĩndũ kĩarehire thĩna gatarĩ mbeca. Nona mbeca? Ona kahĩa kĩhatĩrĩrĩka mũno. O hĩndĩ ĩrĩa mũthuri oiga hau rĩrĩa gwatuĩkire mekwandĩkwo-rĩ. Thĩna ũgĩũka ũkĩingĩrĩra hau. Niĩ ngũheana mũhiano nani ndarĩ nake handũ twarutaga wĩra nake. Agĩkĩheo tũmandaraka. Atĩ mũndũ anjikagĩre. Haiya. Haiya, nĩ kuga oira. Aima nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo mauma nyũmba hamwe wega. Tũuma nyũmba hamwe, aingĩre obici mbere yakwa reke ngwĩre. Inegena na matharũ nginya mbere ya andũ, ngĩmenya haha. Gĩtanaita na andũ morĩ. Gĩgĩbanga ngo yake njiguaga ndathima akĩhe mwathĩki. Maũnjiguaga ona na mbeca kũngĩra. Haiya, ũyũ agwĩkaga matharau biũ ũkĩmenyaga wega mumire hamwe. Tuire nake nyũmba hamwe no aingĩra harĩa gĩti-inĩ mbere yakwa. Nĩ ũkuona thĩna. Inegene rĩrĩa ngũhũrĩrwo hau nginya andũ makoranagia ũyũ-rĩ. Nyũmba ti ũkĩhũrahũragwo. Na mwacoka mũciĩ nĩ wamũragio ũgakĩmũria karĩ kĩ kaĩ ngĩkũhĩtĩirie kana nĩ atĩa? Rĩu anjĩra maũndũ marĩ nĩ ma wĩra-inĩ. Ma mũciĩ nĩ ma mũciĩ. Ona nĩ egũcererwo kũu wĩra-inĩ. Ngĩona haha-rĩ. Nĩ egũnũka Sohi witũ nĩ ngĩbanga. Na no nĩ watigire wĩra o kũu kana nĩ wathire na mbere na kũruta? Rĩu gwathire inegene rĩingĩha-rĩ. Niĩ ngĩbanga ngĩmweherera. Tũgĩũka tũhĩtanĩtie ũguo. Ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca-rĩ na mandaraka-rĩ. Titwaranaga. Titingĩtwarana ndagũthaitha Sohi witũ. Ndagĩkũiguĩra tha mũno. Rĩu ngiuga niĩ mwana wa kahĩĩ-rĩ. Atindĩkĩrĩrio kona-inĩ nake-rĩ. Ndakarengwo hĩa nake erenge. Aca ndagakue ngoro. Ndakarengwo hĩa nake erenge. Maneni ndakwĩra ũguo. Thengiũ mũno point ĩyo. Nĩ mũgaya wake mwongirwo wega Sohi witũ. Asante sana, thengiũ mũno. Ũtukũ mwega. Thank you.
wewe ndikane muranyita ndeto icio andu a Ngai. He mundu uranyandikira kanjira mwana wa kahinda rimwene guku Kenya ni nyonete rukungu yetagwo Steven Kagawa kuma Kairo. He ungi wandika hai aya atumia ndiwe tuguikara nao atia kana hii ni uthaka ucio wao utumaga metie mutumia ndangiiganira ona angithinjirwo ng'ombe ariage kiro ndeire. Haya we wonete atia by the way ucemanitie na mariku toko turaigirira atumia na no kohi we mutumia wina kaundu ngiuga ati atumia matuikire gitango cohi witu uria mugaya wa Kiamwangi ta kwambia. Okay sawa sawa we ni mari kugereire mundu wa Ngai mutungatiri Safida Paul kunaenda namna gani bwana? Atumia niki maraigirirwo ni kuigirirwo maraigirirwo kana ni arume merembirwo? Tahurirai menye ndeto ici andu a Ngai jirai nigetha tugituika ni tukwaria ri we ni ugukorwo uhete woni waku. Hello 0720 0722 200 720 0722 200 720 kana 0735 989 989. Hello. Yes, we mwega? Ni kwega muno. Karibu sana. Ndaigo harosho ni mwega? Ii. Ndi na mama nduma ugwothe ri. Adu mekwenda tumesu makwa na thini wathe. Ate? Thini wathe no ri. Ii. Makwa mwisho. Ii. Na ndike mathina ma mekwo. Ndiranyita ate tu uthamaki wa mwisho? Wa mwisho ni kuga atia? Wa mwisho githoma Danieli iriri. Kwani uthamaki wa mbere wetagwo Babylon. Wa kerĩ ni Media Persia. Wa gatatũ ni Greek. Wa kana ni Romans. Uthamaki ũrĩa tũrĩ mũru mũno rĩ. Na nĩguo wa mwisho thĩinĩ wa thĩ kũringana na kĩrĩkanĩro rĩ. Nĩguo ũrehete mathĩna maya. Wĩtagwo atia? Wĩtagwo Mystery Babylon. In Revelation 17. Wanyita. Na nĩguo twĩ naguo. Okay. Rĩu maũndũ mothe kinya makanitha-inĩ rĩ. Gũtirĩ handũ hega tũngiuga. Ona kũno mbara. Tarĩu ona mũtumia rĩ. Ndathire gũkorwo akĩhunjia harĩa mbere. Kũringana na Korinthiani. 7:24 retĩkĩrĩtio. Erĩtwo heanagie ũhoro wake mũciĩ. Oragie mũthuri wake. Rĩu maũndũ maya makinya hau rĩ. Ũkona ona Kristiani kũrĩa tũrarutwo rĩ. Ũhoro tiguo original ũmĩte kũrĩa Jerusalem. Ũngĩthoma Biblia wĩ kũndũ kũhĩtanĩte mũno. Ũkahĩngĩcania. Rĩu ũrutani ũyũ twarehirwo gũkũ no gũthũkia mĩtũrĩre itũ rĩ. Nĩguo warehire maũndũ mau. Ũkĩananga ndũrĩrĩ ciothe kinya ona ti thirikari. Nĩguo ona no anjia thirikari mateka. Rĩu ũrutani guo thiĩte ũthũkanĩte. Nĩguo ũkona nĩguo andũ nĩ mamerire hĩa. Nĩguo ũkona ahunjia makeigua na kinya ahunjia. Mũndũ athotho kanitha yake. Nĩguo ona mbara yakinya hau ũguo rĩ. Kinya mĩciĩ kinya gũtiarĩ ciarĩ cia ngoriai rĩ. Nĩ tondũ atumia makĩria thingu tene. Mũndũ ahikaga na mbũrĩa kama kwa ahikĩte. Rĩu nĩ kuona mĩciĩ ĩgĩthũka maũndũ maingĩ magathũkana. Mwathani matangĩthoma kĩrĩkanĩro kĩmatongorie rĩ. Gũtirĩ handũ tũngĩona ũgitĩri. Haya, thengiũ mũno. Mwanyita. Asante sana. Ũrĩa ũngĩtũtongoria ũngĩthoma thĩinĩ wa Danieli 7 rĩ. Na 25 nyamũ nĩ agerio kacio na maũndũ marĩa angĩ. Nĩ ya kana. Mwanyita. Na ũkĩrĩkĩrĩirie maũndũ marĩkanĩre kana andũ marutwo ũhoro wa kĩrĩkanĩro thĩinĩ mũno rĩ. Nĩ tondũ na kĩrĩkanĩro kĩagarũrirwo. Ũngĩthoma King James
haha kĩambĩrĩria katika mari kĩrĩ ĩra kiuga maũndũ mamwe nĩ magarũrirwo makongererwo maime social bracket nĩwanyita kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere rĩ nĩ kĩagarũrirwo nĩ Omanse tondũ nĩo maratwatha okay koguo nĩkĩo twĩna maũndũ maya maingĩ ũguo ona karenda ĩno tũrahũthĩra rĩ yathondeke 15 nĩ Pope Gregory. Haya, reke tutige guthie gacira kau ugerete. Rĩu tutige nĩ turora tumire o muciĩ-inĩ nĩguo kacaia atĩrĩ rĩu ngwĩciria point yaku nĩ yakinya baba witũ point yaku nĩ yakinya reke tutige kũrikĩrĩra thank you. Asa ndigwĩtĩkĩra eke ũguo tondũ twahota rĩu ningĩ gũthiĩ nginya haro cia makanitha ndiũkana ũranyita ndiũkana wona harĩa ndorĩra hau no ũgĩ ndwahota kũigua ihianga we ndikwenda kũhũritharia apana. Hello yes kwero atĩa wĩ mwega? Nĩte mwega biũ njĩtagwo Julius Mwenda. Karibu sana Julius. Nĩkĩ kĩrarĩ arũme Julius witũ? Uma Meru. Rĩu kĩrĩa kĩrarĩ arũme rĩ nĩwe wikagia mũtumia mwendanĩte rĩu mũikarakara rĩ akanjia maũndũ o ũguo anjia rĩ rĩrĩa rĩngĩ tondũ ena kwao na kũndũ kũngĩ angĩthiĩ rĩ nĩwona rĩu ena kũndũ kũgatũ tondũ ena kwao mũciĩ tondũ no acoke kũu no acoke kwao no athiĩ kĩ mũndũrũme ũngĩ no egwaku rĩu maũndũ makaingĩa tondũ rĩrĩ ena kwao nena kũu kũngĩ ona rĩu akaingĩria maũndũ ũguo koguo atumia nĩo maingĩhĩtie maũndũ maingĩ atumia nĩmo maingĩhĩtie maũndũ tondũ rĩrĩ aikarakaranga ona kana ka mbere rĩ akoragwo e mũndũ mwega mũno nĩguo ona gatwĩ rĩrĩ rĩu akanjia kwanjia tũmaũndũ twake njigĩranga wĩra akanjĩkĩra ona tondũ rĩu mũibange maũndũ mangĩ rĩ akanjia rĩu tũmaũndũ tatũ wona wĩ mũndũrũme rĩu ũkanjia kũnoga nĩwe nĩguo wanjia kũnoga rĩu nĩwanjĩrĩria kinya kũnyua njohi no kĩmũikia rĩ ndwanyuaga rĩu ũgekora nĩ ũndũ wa stress rĩu ũrathiĩ ũkambĩrĩria kũnyua na kĩ ũgekora ndũnyuĩre na rĩu nĩ kwenda gwaku nĩ maũndũ akũreheire tondũ ciana cia airĩtu rĩ cirĩ anini ũguo nĩ marenda marutwo mũno mĩtugo marutwo haya thank you mũno asante sana thank you. Hello haya rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ twatigaria ndagĩka 10 na ndagĩka ici rĩ tũkwamba gũkorwo twakinyia andũ nderetio hau rĩu tũgĩũka tũgũcokerera twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Ndegwa Bull nĩwe gũkorwo agĩtũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ egũtũhe woni wake tondũ onake no woni wake nĩ mũtarani no nĩ egũkĩgeria gũtũhe rĩu tweitũrũra rĩu hau hangĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri koguo ikara oro hau ndũkae gũthiĩ kũraya nyandĩkĩra SMS 22989 rĩu thimũ nĩ ndatiga kuoya rĩu 22989 ũngĩnyandĩkĩra nĩ ngũigua wega nĩ ngũkena ũngĩnyandĩkĩra nĩ ngũigua mzuri na nĩ ngũcokia ngatho thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na
ututwarithania wega woni waku ni wakena na riu tukiingira tugicoka ringi tugukana mutungatiri ti Ndegwa Bull getha tukorwo tukiaria maingi megie niki kiraria micii no na niki kiragia andu tondu reke ngwire kuna kachinda tikwega ona hanini uthuku muno kwi mbere very bad Itiaganake areke nakio wagambia ciro ti mundu endaga ona aria menacio ihinde matari inde tiga konje paga matharau isie mwe onde hagia njoi na nyama isie mwe onde hagia nyumba na njuere I love you hatare pesa na inegene mewa makanyamo mori inokatene isie mwene mora wanjo ina nyama Oviga Machete Wanyenda machete ihare yerega mafataro makone maike mwanake okojera hiko chiothe nionyedete I love you atare pesa na inegene isie mwonde hagia njoi na nyama isie mwonde hagia nyumba na njuere I love you atare pesa na inegene mewa gakanyamo morio inokatene isie mwene hora wanjo ina nyama akwira tuonane ugaga webise andika meseji wa jiro nducokagia aniguo ngwendire ingumone ngoma awe na kunjira saracaria mbia isie mwonde hagia njoi na nyama isie mwonde hagia nyumba na njuere I love you atare pesa na inegene mewa gakanyamo morio inokatene isie mwene hora wanjo ina nyama Sawa ni oranyo no kacherireria no koiga no kinya ohe tokenanie kabonyite biro ciakwa cia mweri umwe igetha menyekana ni ugutobora isie mwonde hagia njoi na nyama isie mwonde hagia nyumba na njuere I love you atare pesa na inegene mewa gakanyamo morio inokatene isie mwene hora wanjo ina nyama ithie kuri ucio wi indo iria mwendaga ondu gecirio kuri indo wihore ciarume itiuraga gutire gia tuhu cia thoguo nocio ngiria wiinuke tu isie mwonde hagia njoi na nyama isie mwonde hagia nyumba na njuere I love you atare pesa na inegene mewa gakanyamo morio inokatene isie mwene gora wanjo ina nyama Oviga Machete Machete
Oh, very nice. Saruni rwa Jessica Titura rwatukinyeria wega riu thaa ici tigetie ndagika ithano nicio itigetie nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 8 thie kuria gwa 22 ugithie kou ni nguigua wega ntafurahia sana ni ngukena wathie kou uthie unjire uragithikiriria kana urathikiriria mwena gani ero bogo korago gisaria haha ero bogo saragia haha gura dioi dio kana daruona kana niruo ruriko ero bogo saragia haha dio kana daruona dio kana daruona sijui kama nimeipata Sadigwe Siria Neruro. Haya, ero bogo sharagia ramwiretu etago Lucy wa Isaac. Baro rwadirikania konene muno. Very far. Very far. Haya, egoro sharia. Anyway, 22989. 22989. Ogethie kou ni ukungenia nguigua wega muno ingikuona hau na ni ngucokia ngatho muno wetikira guthie hau ngukena muno unginyandikira ndumiriri yaku ndenda nigetha ngorwo ndacarania na mutungatiri oro riu nigetha tuke tuingirite ikiuga ni kwihanda thaa 8 na tuke tutwarithanĩtie wega tuke tutwarithanĩtie na njĩra ĩmwe njega hatarĩ atĩ kũgiana hapa kule maũndũ makome sawa no ningĩ ndũgakĩmake maũndũ ũrĩa maikarĩte rĩ mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ the way things change is the way they stay the same te ũrĩa wĩciragia maũndũ macenjagia rĩ tamaka nĩwe wĩciragia ũguo maũndũ maticenjagia the more they stay the same. Aya Kashiroka Muranga Jiguaga Newonire mundu mwega wina mutwe Ndirerirwo wiragara taku niwathire wega na ngimenya niwaumire gicagi mwathire rimu na ngarigwo tondo no mweri umwe kuma twatigana kai mwamenyanĩte rĩ ndeiraga tondo twendanĩte nawe mĩaka 5 tũtigatigana we mwanake tutige kũndũgamia nĩtwatiganire wawĩragwo nĩndonire mũndũ macio ti maheni ndarorire thĩna warĩ kwanyu ngĩona hena ũgwati niĩ ndonire ona kaba mbeca kwerirwo gakĩoha nĩ koĩ ũrĩa karĩina ona korwo nĩndagĩkwendete wendo tarĩ mbeca ti wendo nĩ wana nĩkwerirwo mũtĩ ũtegũtemwo ndũgeragio ithanwa githĩ rĩrĩa ndatĩaga nawe ũcio warĩo mwĩro ngĩamenyete we nĩ ũkandiriko na niĩ nĩingĩbangĩte na ndarora ika rĩakwa rĩothe nĩrĩikanĩtie na makagĩa ciana no ti ũhoro andũ a kũhikia mũirĩtu rĩno hinga kaba gũikara ũguo tũkĩendana tũtiandĩkanĩire nĩtũ
tukahikania wewe daga oikiore gĩcagi nyũkwa kadia ngombo wĩra wothe ũkamana gũtuĩra nyũkĩre kwanyu kabanderio nĩ mũndũ wĩna mbeca handũ hangarĩrio nĩ thĩna wa mbeca macio nĩmo matuonie ndatuire ningĩ yũmbũkaga na kĩrĩa meretie niwe wali wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wali wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo niwe wali wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete niwe wali wa mbere ngoro-inĩ yakwa nĩndakwendete no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo no wendo wathira ngoro-inĩ naguo ndũngagĩrĩrwo O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito o tene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Leo nyoko ya Jerry Winston Studios. Oh yes, nyoko ya Jerry kwamba kurugama githemba kiu, nyoko ya Jerry kwamba kurugama githemba kiu nigetha tukorwo tukiaraniria na mutungatiri ogwetwo Ndegwa Bull nigukwirite umuthi no nginya twigia kirikaniro kana no nginya twigia giikaro nake getha tutere tange 1 2 3 twamba twaria nawe we muthikiriria twaria nawe wega riu reke tuigue kuma he mutarani uhoro cio urathiete mutungatiri mwathani agocwo mwathani agocwo muno coi uri okuo na bayo wa Ngai muingi muno. Good. Na ndatigirira ogitwitira kesa ya tari atia hihi korwo no ngiurie kiurio kidogo. Yari njega muno kwari kwega. Na ihinda riega muno. Na nĩ kawaida yakwa nĩ ndĩga session ga kũhoera arume. Nĩguo nĩ ma. Nĩ wekire wega nĩ kũririkana arume. Na ngĩcokie ngatho muno wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ ndwa ihinda rĩrĩ. Gutweka mweke gaka ti undu wa kawaida. Undu wa keri njoke gucokerie ngatho na njokerie Inoro ngatho muno. Ni undu wa kuona ari wega no tuge na ihinda ria kwaraniria. Na ni uhoro mwega biũ ucio. Nicokagiria andu aria othe mari online platform iria ciothe marahota gutukinyira aria me Kenya, aria me kuria USA, UK, Gulf, okuria guothe mundu ari thiini wa thi tumucokerie ngatho cia mwanya muno. Niguo. Na ndikimere ni ihinda riega muno ria gukiaraniria. Karibu sana. Na ndienda wambe umageithia aria makui makumenyeo wega aria matakui magikumenyere haha aria makui ri mumenyane makiria ndugwike mateo kabisa na makimenye kuria ugitungataga. Niguo ndacokia ngatho. Yes. Gwamba gukugeithia na ngirisha ndo wa mwathani we muthikiria bito haria hothe uri thiini wa thi njitagwo Pastor Ndegwa Bull. Pastor Ndegwa Bull ni mutungatiri na Pastor Ndegwa Bull ni muthuri wikitie mutumia umwe na Pastor Ndegwa Bull ni ile wa ciana na Pastor Ndegwa Bull akirio asan na dugata kure mwena wa Ruiru haria bypass niguo haria thutha wa nyumba ndaigwetagwo Elgon Plaza no haria kwiriro stage yo area yo na ngituka kagiri twetagwo Jesus Elevation Cathedral na ngacokeria Ngai ngatho ni ndwa gutweka njagaka gago kanigetha twaranirie na nigetha tugikinyukithania makinya platform ciakwa ciothe ngithiwe Ndegwa Bull kuria Facebook Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull Kenya, YouTube Ndegwa Bull Kenya na TikTok Ndegwa Bull Kenya. Icio nicio platform ciakwa ciothe na ni ukunyona na ndagioka nigetha tukiaranirie na ngacokeria Ngai ngatho muno. Good kabisa. Thank you muno riu ri tutiarikirio horo wa mundurume tondu mundurume nake angathina wake no githiete na mbere na gukorwo wi muingi na ono muthe ntwagia na ndereti yuma njega muno na muthikiriria na tukuranagia atirire athuri ni kuremererwo maremereirwo ni responsibility ciao kana atumia matwikire igio aria tungiuga thumbura ni tugikorwo tukiuga uguo na ndakigwa ta mathina maya maraiganana ukaigwa kuri aria marauga ihi ni arume ngagwathire gugitwika kagia na ndeto nyingi ni kuri mara support ni arume matwikire ngathumbura kana ni atumia matwikire thumbura aria ange marauga ni arume magire bia kana magiikarirwo muno makieherera kiria ndi ukwenda kwambiriria ndereti ino hawe haria twatigeire ni ndereti ino kwenda kumiambiriria na njira ino riria andu
mutarani hindi iria tukoretwo tugikinyukia na kuria tuthiaga mutarani ni enjenjagira uhoro na maita maria maingi ni ndaigua wa gweta kaundu no ngenda kumera ndimere mutarani ndaheanaga maoni mutarani muso time aheanaga research iria yikitwo ni andu aria matuiragia na magatuiria uhoro na njira nene na mbakere mutungatiri ona mutungatiri arugama kunjiria ndamaheaga maoni uhoro wa Ngai amaheaga kiugo kiu na direction iria Ngai aheanite na thini wa proverb kana thimo ndiwe kana ndungata ya Ngai mutu wa muiro ni agutigeire Bible kana umuthi ndikeguthirio no ndimioe ta maheage uhoro ndagika imwe ndimioe o riu ukimioya gwenda nigetha tuke tuthome thimo 11 muhari wa 14 ri nyabe hoere mundu me wothe wi haha ona mutumia wi haha itha wa kahi uretikia ni akahikania nigetha twambiririe rekei tuhoe tugucokeria ngatho Ngai wa matuini ucine ruru rwa Nyanya bururi-ini wa Kenya twagutia tuga ni wagirire Ngai wa matuini kiumo gitu we niwe kiumo gitu we niwe kiambiriria gitu na nikio maundu mothe maitu ni twi marugamaga na mehathaga wega iria twi commit hari we turaikara matuko mena uru matuko mena thina matuko andu mahitukira maundu maingi matuko turaburemana matuko atumia marauga arume nio mena thina na matuko turauga arume marauga atumia nio mena thina matuko ciana irauga aciari nio mena thina na matuko maria aciari marauga ciana nicio ciena thina twako turi andu atukanire no ni turi undu mwe mwathani ati ututongoretie no tuteithĩtie no tukuhotana rĩu-inĩ wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro Jehova Ngai okuria mũgambo ũyũ ũrakinya mwathani ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtũhe direction na nĩ ũgũtũteithia gũthoma maũndũ maigana ũna nĩũkũhũthĩra Jehova Ngai nĩgetha njarĩrie mũthuri ũyũ mwanake ũyũ njarĩra mũtumia ũyũ ona nyina wa twana ũyũ ũrarĩra tũhĩĩ na akarĩra tũirĩtu na mũthuri ũyũ Jehova Ngai wĩna family yake nigetha tumenye itemi ritũ ta arume rĩrĩa twagĩrĩire gũtema harĩ gũshape society itũ na harĩ gũshape family citũ na wana mwathani watũteithia ũguo nguma na ũgoci nĩ ciaku ndagũcokeria ngatho gĩtwana na ithuĩ in Jesus name we pray amen and amen thank you nĩndetikia wĩna Bible yaku ũguo nĩngwendaga ũhũmbĩrie thĩinĩ wa thimo 11 mũhari wa 14 thimo 11 muhari wa 14 hau niho ndenda twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndenda twarĩrĩrie itemi na nĩo tugaga the role of a man na nĩ tũkũ tũkĩarĩrĩria maũndũ maigana na maũndũ maritũ mũno wauga nĩ 11:14 irauga atĩa thimo 11 muhari wa 14 irauga atĩa irauga atĩrĩrĩ atĩ kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega kirindi gĩa bũrũri nĩ kũgwa kĩgũaga very well no kũrĩa kwĩ aheani aingĩ a kĩrĩra gũtũraga kwagĩrĩte thoma rĩngĩ wega atĩ kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega thikĩrĩria itũra rĩothe kana family yothe kana society yothe ikũndũ gũtahoyagwo wega ikũndũ gũtainagwo wega aca kundu gutathomagwo wega kundu kuria gutari mitabarire ya maundu kuria maundu matekagwo na mitaratara miega ri kwero gutura gwikaga atia ati kirindi gia bururi ni kugwa kiguaga no igwa kirindi gia bururi kugwa it means the society ni kugwa kugwaga kundu kuria gutari direction eanagwo ya maundu kuria magire kugwa rĩrĩa mũndũ wothe aratura mũtũrĩre wa riũa-rĩ mũndũ wothe-rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mĩtabarĩre mĩega ya maũndũ athuri aingĩ makĩhikania matikoragwo mathiĩte na mĩtabarĩre mĩega ya maũndũ aca airĩtu aingĩ makĩhikania matirĩ mĩtabarĩre mĩega ya maũndũ aciari aitũ makĩhikana makĩhikania maikarire onao gĩthogothanio-inĩ na thigithigi-inĩ matiarĩ na mĩtabarĩre mĩega ya maũndũ ũguo we are a product of a failed society kana andu mafirirwo kurerwo wega andu marerirwo ithuĩ ciana ciana cia mau iria njiguaga makĩĩta nĩ maiguaga arĩa meĩtaga ciana cia mau ithuĩ twĩ tũguka twa mau koguo andũ arĩa rĩrĩa kwageragia kũrwo kana gũkĩrũĩrwo wĩyathi and all those things andũ acio matiagire na ihinda rĩa gũtabarĩra maũndũ wega na rĩa kũrera ciana wega koguo ciana iria marutire kana iria
cia ndio na ikiro hindeo cia kira kuikania na kuikio hitani na mitabarire mega ya mau no yari kia mwisho na kuga atiri tariki ya mwisho nigetha ile topic ini itu ati no kuria kwi aheani aingi a kirira guturaga kwagirite umuri riria kwagia na aheani cia hujia kuria kwagia na kanitha nyingi kuria kwagia na borithi nyingi kana itonga nyingi ni kundu kuria kuri na aheani atu mangihota ati kira turabatara indari ni kuri andu na kio gitukiwa in the midst of many cancers leo yai kuria ugoreka muno kuria tuyuri kundu itora rikana society ena andu mange andu kirira na mahe esto iria singe mateithia gutura kwagirite koguo nitwetikia Ngai maundu maria tukwaria muthenya wa umuthi ni kuri mucii ukwagira maundu maria tukwaria muthenya wa umuthi he mundurume ukugia na ugi he mutumia urarira kahi ukugia na ugi either wa mundu kugia na ugi he sani ya mundu kugia na ugi koguo nitwetikia muthenya wa umuthi kwi mundu kugia na ugi nigetha kwambirie kwagira thiini wa micii itu ni ndathikagiriria kidogo na ndakorera andu makiaragia niguo na ndakiigua kwina thina na nĩndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa harĩa twatigĩrĩire last time niguo nyambe njuge Ngai nĩahete mũndũrũme wĩra kana itemi nĩyo gĩkĩndũ gũthokimĩte assignment role or mandate wĩra kana itemi rĩnene mũno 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 harĩ gũshape society na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kwarĩria ũhoro wa mũndũrũme twenda kuga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme atuĩke mũndũrũme na agĩe na ngũrani na the male kĩrĩa twaugire atĩ ndume ya kawaida gender okorwo wĩ gender kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme ũcio etwo mũndũrũme na atuĩke mũndũrũme kĩndũ kĩa mbere nĩ kwambia kũmenya na gũtaũkwo nĩwe ũ kana rita na gĩthomo tuga when you discover your identity as a man tiko identity ya mundu meti kururuma na nderu na gukorwo ni wikira mufuto asa toro twina arume aingi tu meciragia be a man is because you are wearing a trouser na nikio nginyokera mutumia ni wonanagia undume waku ati no muguthe ikofi na turi kundu ngitwaro ino kwi mundu me witikitie ati ucio niguo undurume no riria Ngai ombaga mundurume nake abake mubambere ni ari na kirigiriro na mwihoko munene muno coitũ he mundurume Ngai nĩakoragwo na kirigiriro kinene muno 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 na mwihoko munene muno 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 he mundurume he maundu maingi muno Ngai akoragwo etĩkĩtie atĩ thĩinĩ wa agenda ya Ngai nĩ wanaigua wanasiasa mundu akiuga ndĩna agenda fulani ndĩrenda kũhingia onero thirikari twena he maundu twerirwo he iguru twerirwo tutakĩtwo agĩkinya kwenda gũthiĩra inĩ wake nĩngĩ ona niĩ no nĩ kwarĩ na agenda ĩigĩtwo na itiagĩragwo andũ a bũrũri ũngĩ mahingie nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa system ĩyo magĩrĩire kũhingia ũguo nake Ngai nĩakoragwo na agenda ya humanity kana ya gũtwarithia humanity na mbere kana ya gũtwarithia mũndũ na mbere gũtwarithia andũ arĩa makoragwo thĩ no gũthiĩ na mbere kwa mũndũ Ngai nĩakoragwo aigĩrĩire ũigĩrĩrĩki mũnene mũno harĩ mũndũrũme na twagua kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũrũme kũ-discover identity yake kana kwĩmenya nĩwe ũ na kwambĩrĩria kuga na ngũrũga mbere ya andũ arĩa kidogo njuge nĩnjũĩ nĩ ũrĩ waigua coi witũ mũndũ watangathwo nĩ thibitarĩ kana mocarĩ atĩ kwĩ mũndũrũme warehwo but this man is an identified man wanaigua atĩ he mũndũ ũrĩ thibitarĩ kũnai no gũtirĩ mũndũ ũĩ nũ nĩ aroneka nĩ mũndũrũme no gũtirĩ mũndũ amenya tondũ ndarĩ na kĩndũ twĩtaga identification card rĩu thirikari ĩheanaga identification card no Ngai atũmaga mũndũrũme adiscover identity yake nĩguo ũtamenya na kĩbandĩ kĩu gĩikagia mũhuko atĩ gĩakuga niĩ njĩtagwo Dan Kandegwa niĩ njĩtagwo Gĩcoi niĩ njĩtagwo Kĩmani niĩ njĩtagwo James Maina James Mwangi Joseph K njĩtagwo Elizabeth Njeri njĩtagwo Wanda njĩtagwo Alice
Kimani ng'ania utanaheo kibande kiu ri hari identity ya Ngai na iyo nä tũkwamba ikorio ho wayo tuge Ngai kindu kiria ambire kiambire kinya nä kũhe mũndũ amwĩre identity na ĩmũhe wĩra kero anyita na ũmũthĩ ndĩna tũrore stages cigana na cia mũndũ tondũ no nginya twĩũrie nĩ haha ĩtanĩire na nĩ tũkũhona ndeka cigana ũna nĩ ũkorwo ũgĩthoma SMS na kũu baadaye no rĩu nyabenjarie maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũma mũndũrũme amenye nĩwe u tukiuga atĩrĩrĩ in order for a family to stand mũthuri nĩwe ũkoragwo etĩtwo nĩ maandĩko nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ koguo mũthuri ũyũ rĩ kĩongo kĩa tiguo mũtumia waku ndarĩ na kĩongo no wĩtĩtwo kĩongo tondũ maitho maku nĩmo vision yaku nĩyo tũrũmagĩrĩra ithuĩ twĩta family rĩ tũrũmagĩra mũtumia na ciana rĩ marũmagĩra vision kĩrĩa ũrona nĩkĩo marũmagĩrĩra koguo akorwo wonaga gĩkombe mũciĩ ũcio nĩ ũkorwo wĩmũtukanĩre mũno tondũ we ciringi yaku akorwo ĩciragia wamĩona ũrore gĩkombe-inĩ rĩ nĩ tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno akorwo ciringi yaku wamĩnyita ĩkũroragia thikati-inĩ tondũ mũndũrũme wothe ũtarĩ wamenya gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo muoyo nĩwe wĩinvolvaga na maũndũ maingĩ matarĩ na kũrĩa mariumumĩrĩria na gĩthũngũ tuga atĩrĩ when purpose is not known abuse is inevitable atĩ rĩrĩa gĩtũmi gĩtamenyekete rĩ kũhũthĩka ũru gũtingĩehererwo ũgũtũra ũhũthĩkaga ũru angĩkorwo ndũramenya gĩtũmi gĩaku yes iwe kana nĩwe wathiĩ kũndũ wakora andũ maikarĩire makirĩti mathonda na ũgakora mũkebe gĩa kagĩire kũhũthĩrwo na kĩnarĩ kana ĩndĩ twagira maguta ma tawa na cuba ya soda kambuni icio cia soda ingĩcemania nayo wĩkĩrĩte cuba ĩyo tondũ nĩkorwo yandĩkĩtwo cuba ĩyo na wakorwo nĩ ũragũrire nĩ ũkoragwo wandĩkĩirwo atĩ cuba ĩno yagĩrĩire gwĩkĩrwo o product tu ya kambuni ĩno fridge ciao ũngĩthiĩ ndwagĩrĩire gwĩkĩra kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ mekĩte specifically product itũ ĩhũthĩkaga ũũ na kũrĩa andũ matamenyaga product ĩno yagĩrĩire kũhũthĩkwo matiũĩ watho wa cuba ĩyo ũguo nĩ ũkora mekĩrĩte maguta ma tawa nĩ ũkora ĩhandĩirwo mĩtĩ nĩ ũkora cikĩmĩhũra mateke nĩ ũkora igĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno nĩkĩ tondũ mũndũ ũcio either ndamenyire kĩrĩa kĩndũ kĩu kĩagĩrĩire kũhũthĩka kana nĩoĩ nĩ ignorance kana ũranyita and that is where mũndũrũme wothe orĩire bara baba wanyu angĩkorwo nĩ atuĩkire baba wanyu atahĩtũkĩire makinya marĩa ndenda twarie na gĩkeno nĩkĩo ũkoraga ena thĩna tondũ ndamenyire ũrĩa agĩrĩire gwĩka nao ndenda gũthiĩ stages cigana ũna ũgĩgatuĩka nĩwetwo mũthuri na baba rĩ harĩ ikĩro iria wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩra ta mũndũrũme na mũndũ wothe ũrarera mwana wa Ngai haha rĩ nĩ agĩrĩire kũnyita ikĩro ici nĩgetha ũrore ka mwana waku nĩ arathiĩ cikĩrĩte tondũ nĩgetha ũgatuĩka pilot nĩgetha ũgatuĩka mũtangathi wĩ mũnini thiĩ kawe nĩ wakoreire rĩrĩa kwarĩ na kĩrĩa na club cia kũrĩma rĩrĩa andũ marĩmaga na maũndũ macio mũndũ mũnini ambaga kũingĩra maũndũ-inĩ mothe pilot mũkoraga akĩrĩmithio ũkoraga injinia agĩteng'eririo ihenya nĩ mwarimũ no o ũrĩa arathiĩ akũrĩte rĩ noguo athiaga akĩdropaga indo iria unnecessary until wakora mũndũ ũcio university mũthenya wa mũthĩ rĩ ũgakora arathomera journalism na gwĩkorwo ona mũthenya ũcio nĩ gũgũkaga ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ auma na kĩrathi I am telling you sorry ndũngĩte mathaa maku ũgĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩa ndagĩtarĩ ũcio mũnene na nĩwe mũnene thĩinĩ wa thĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩra na ũkĩrora kĩrĩa kĩraringana na kĩrĩa harĩa ũrĩ ũrathomera nĩguo no wĩ primary nginya rĩrĩa professor okĩte arĩa moka metagwo professor mama jician metagwo gwitũ twametaga ngũrũngũci anga ngũrũngũci anga kĩ arĩa mageragĩra kamũkanda-inĩ anga na ũrĩ waigua university ona high school nwaka wamaiguire abara tondũ wĩ mwana nĩ ihinda rĩa na arimũ arĩa matũrehagĩra andũ acio nĩ magĩrĩire akorwo no ũmwe wao ũranjigua nĩ magĩrĩire
kuruta apology kana moyo ikinya iromu muno ni thirikari ni tondu ni matuisteire a lot of precious time na tukihenio wega biũ tungiakorwo tugithoma maundu mangira twika maundu ikane twanyitanira koguo that is something mundu ucio agirire gukorwo akidiscover this every stage that you are moving in this life ni wagire kumenya niki uguthi ugitigaga kwa stage ya mundu wothe thini wa thino coexist thini wa thi mundu wothe ambagia as a seed no kithoma thini wa Genesis tutikuthoma no ni kwenda mundu andikeni aguthi guthoma mandiko makiaria wa seed Ngai nyaririe hindi iria mundu agwire thini wa Bible na ndimeraga rira ni ndarugama haha mugetikagira ngaragia ndi mutarani mutaranaga thini wa basis ya kiugo kia Ngai mubiki wakwa ni kiugo kia Ngai koguo hindi ciothe mundu rathikiriria akoragwo aki-expect ni gukorwo gihutangia bandiko Genesis ithatu na kiambĩrĩria ithatu mweri wa 15 ri hindi iria Ngai ataragiria mundu maundu maria mekumukora thutha wa muthi against kana thutha wa kwihia Ngai ri ni amerire mbegu yaku akira mutumia nayo mbegu yaku ni muguturio na shaitani koguo mundu wothe ambagia the stage ya acid mundu me wothe na acoka akaikira stage iki ni undu wa mathaa maitũ nayo ni uguthomera ya gukorwo mwana kana baby tukaigua he kana goka uthomere thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13 mweri wa 11 kamũira ũhingũrĩtie hau ngorwo ndatarie maũndũ maigana ũna atĩ rĩu nĩ waingĩra watuĩka kana gaka nĩ twagĩa na kana rĩu kanini ona thĩinĩ wa ikũmi kaugĩrwo ngemi 5 cia kahĩĩ utengene hau 1 Corinthians chapter 13 and verse 11 First Corinthians ke 13 Korintho wa mbere 13 mweri wa 11 aya ni hodi 11 good rĩu rĩ ĩno nĩ stage very important ya rĩu nĩ woka gũkũ nĩ twakuona ya gukorwo wikanda na andu aingi maranjigua mena twana tathoma ũrĩa rauga atĩ rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana na nĩkĩ kĩratũma andũ angĩ manjigue haha nĩ athuri agima na maragia ta ciana nĩkĩ kĩratũma coi kwaria mona wanacemania na mũndũ ehumbĩte wega mũno no aigũra kanua wake ũkeuria atĩrĩrĩ ai ũyũ aumire kũ ũyũ mwĩrĩ ũcio na nguo icio rĩ itihanaine no ũrĩa mũndũ ũcio aria rĩrĩa ndarĩ kana koguo the first stage for every man is being a child na hĩndĩ ĩyo nĩ etĩkĩtie kwaria ta mwana atĩ mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana kũrĩ andũ matanyitaga ndeto to gwĩka kũrĩa tondũ one of the signs that you are maturing nĩ ũrauma level ya kanari to kwaria nĩ nginya ũrĩa ũiguaga kana ũnyitaga ndeto nĩguo ndeto ici kwĩ mũndũ ũracinyita no ngĩ ndũracinyita na gĩthũngũ nĩyo twĩtaga tũtimĩtaga tu o hearing tũmĩtaga comprehension na nĩ tũkahutia ndeto icio mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa marriage iria twarĩria tũtwĩraga andũ atĩrĩrĩ communication is not as important as comprehension tondũ kũrĩ andũ macommunicataga no matiraiguithania mũciĩ ũcio nĩ ũtũrawara nĩwe tũragwĩtanĩkwo macira no gĩkĩenda kũmenya ndũrĩ ũragimara kũna nĩ wĩ mũndũ ũmwe angĩkorwo nĩ wĩtĩtwo macira maita matatũ mana mwĩna mũtumia waku kũrĩ na kawana ke thĩinĩ wanyu ndekeko ndĩ mũkaria nyingi kana nĩgũkũ no kũrĩ ũgĩkona wĩ mũndũ ũmwe atĩ nĩ wetwo cira wa mbere cira wa kerĩ heka wana keho kanyu wĩna korimũ ka mũndũ ũmwe kuna utoto ambao utakoma we ũrariba maandĩko atĩ rĩrĩa ndarĩta kana ndekaga ta kana koguo tũigua atĩrĩrĩ Paulo arauga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndarĩta kana ndekaga ta kana na ndanyitaga maũndũ arauga atĩrĩrĩ ona gũtarania ndataranagia o ta kana tambĩrĩria njigua mũkĩra DJ started from the top reke nyambĩrĩria atĩ rĩrĩa ndarĩ kana rĩ Akorintho wa mbere kwa andũ macokaga kũngia atĩ pastor ndũmĩra basi ĩyo nĩ Akorintho wa mbere 13 mweri wa 11 rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia o ta kana
wamba kumenya kane wagimarire nĩ mĩario mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana wakerĩ tũkamenya kane ũragimara nĩ ũrĩa ũkoragwo. How do you comprehend? Nĩ ũthikagĩrĩria kana ũthiaga kwaria ũkaruga whether as a man or as a woman. Mũiguĩre waku ona gũtarania ndataranagia o ta kana maũndũ maku ũrĩa wĩkaga. This is ũũ nĩguo mũndũ ambagia kwĩmenya kana aragimara kana no gũkũra arakũra. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, growing old is a must, but maturing is a choice. Yes. Gũkũra no nginya, no kũgimara nĩ itua. Mũndũ no ndũrajigua menye no ũkorwo wĩ mũndũ mũkũrũ no ndũrĩ mũgima. Nĩguo. Na tũmenyaga ka wĩ mũgima nĩ ũrĩa waragia, nĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria, na ũrĩa ũtaranagia. Gĩtha mbere atĩ no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. My goodness. Yes. Agacoe no egũkĩrĩkĩra tondũ rĩrĩ andũ aingĩ kĩrĩa kĩratũgia iko-inĩ nyingĩ nĩ andũ manyitanire matarĩ mamenya nĩ matuĩkire andũ agima mate maũndũ ma wana. Ithuĩ kana nĩtwanyitanĩra na nĩ waigua nĩ twatarĩrio ũngĩenda kũmenya mũndũ mũgima rĩ nĩ kũigua ũrĩa wa mbere nĩ ũrĩa aragia, wa kerĩ twerwo nĩ ũrĩa aiguaga no ũrĩa ataranagia it's how you conduct your life. Yes. Bible yakwa ya gĩthũngũ ĩ haraihu kidogo nĩ tũgũcoka gwetha itũ ya gĩthũngũ ũkanjĩtagĩra yaku ya thimũ-inĩ atĩ nĩgetha tũigue nayo ĩrauga atĩ nĩgetha ndeto icio cirikĩre wega. Ũguo stage ya kerĩ ya mũndũrũme wothe nĩ ya gũkorwo mwana na maũndũ ma mwana nĩ twamaigua no rĩu twaingĩra stage ya gatatũ twatwarwo direct. Yes. Nĩ mũndũ rĩu watuĩka mwanake kana nĩ anjia gũtuĩka kũingĩra season ya mũndũrũme na nĩyo stage ya gatatũ na nĩkĩo agĩkũyũ ĩrĩa maraigua tondũ tũraria gĩkũyũ nĩkĩo ithuĩ tũtaruithagia ciana citũ cirĩ nĩkĩo tũtaruithagia ciana citũ cirĩ ciana nini tũmaruithagia handũ mekwambia kũmenya atĩrĩrĩ rĩu harĩ stage mwarũga no na tũkamaikaria tũkamenya atĩrĩrĩ kũrua gũtigũtuaga mũndũrũme kũrua nĩ kĩonereria gĩa kũrĩ itĩna warũga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũcenjia meciria kwambia kũreason ta mũndũ nĩ gũgũtuaga mũndũrũme nĩguo. Ũguo stage ya kerĩ rĩ nĩ ĩno twathomera atĩ no rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mũgima ngĩambia gũteanĩria maũndũ ma wana. Rĩu harĩ nĩ twaingĩra session very very important nĩgetha twarĩrĩrie mũthenya wa mũthĩ na nĩ ndamĩhutĩtie last time. Rĩu nĩ watuĩka mwanake no ũrathiĩ twauga nĩ identity ũragĩa nayo ya kũmenya wĩũ. Rĩu identity no watuĩka mwanake rĩ harĩ o thirikari ĩkoyagĩra kĩbandĩ identification card atĩ nĩgetha ũngĩkorwo nĩ andũ handũ kana ũngĩthiĩ handũ nĩ ũkwĩrwo ruta gĩbandĩ nĩgetha worio nĩ thigari ũmũrĩge ni nani umetoa wapi mama yako ni nani baba yako ni nani kaa chini simama ũkũruta gĩbandĩ ndũgũtinda ũkĩheana ndeto icio. Nĩguo. Rĩu nayo nature ya mũtũrĩre rĩ ciũria ici nĩ ũragia mũndũ na rĩu rĩrĩa yakũria angĩkorwo ndũĩũĩ we nĩwe ũrĩ nĩkĩo ũrakora kwĩna anake marekĩra mithira magacoka magathondeka gũtwara tũkahakwo kiria magacoka magathondeka gaciĩrĩ ona amwe magatumwo nginya raini ndiũĩ kana nĩwonete kana nĩ maratumwo raini. Nĩ nyonete. Magacoka mũndũrũme ũcio agate identity ya a man. Ũkona the identity yake ona ĩkorwo gĩbandĩ kĩauga nĩ mũndũrũme rĩ arauga nĩ aronania ũmũrete kũraihu tondũ identity rĩu yakwĩra wagĩire kũgĩa nayo na ĩno nĩ gũkwĩra ya Ngai direct nĩ yũkire kuma harĩa kĩambĩrĩrie tũmĩiguire no rĩu ĩno ũragĩa nayo wagĩire kũheo nĩ a father kana wanyita na nĩ gũgĩkinya hau. Ũguo rĩu identity stage ĩno ya kũingĩra mwanake-inĩ ĩno twathoma tauga no rĩrĩa ndatuĩkire mũndũ mũgima. Ĩno nĩ stage very very important na nĩyo rĩu ĩroka gũtũma ũgĩe na identity yaku kana rĩu wonekane ũgĩe na gĩbandĩ kĩao tiga gĩa thirikari gĩaku gĩa kuonanagia wĩũ.
na sisi no twakinya thĩinĩ wayo rĩ nĩyo njĩraga mũndũrũme wothe akaririkanaga atĩrĩrĩ mũtumia ndokaga gũgũtua mũndũrũme njokere hau a woman you don't marry so that a woman can make you a man. Number 2, a woman does not come to make you a man. Wagire gũkorwo wĩ mũndũrũme ũtarĩ wahikania. No andũ aingĩ mahikanagia metũhĩ. Mũndũrũme ndatuĩkaga mũndũrũme nĩ kũhikania. Nĩguo. You are not a total man because you got married. Mutumia ndokaga gũteithia gũtuĩka no na gũtuĩka atĩ ũgĩe mũteithia moranĩrĩirwo. Ndokaga gũteithia gũtuĩka mũndũrũme. Aca. Okaga gũteithia gũtuĩka a husband and a father. Yes. Wĩra wa gũtuĩka mũndũrũme nĩ wĩra waku na Ngai. Nĩwe mwenyewe. It's upon responsibility ya to a father na ito gũkinya hau. No rĩu to nĩ ũnenehire rĩ. Nikyo gĩbandĩ mũndũ ndoragĩrwo nĩ nyina kana nĩ ithe. Ũneagwo maratathi ũthiĩ kũrĩa kwa Huduma Center. Ũthiũrũkio ũrĩa andũ arĩa angĩ manathiũrũkio. Nginya ũgĩe na gĩbandĩ gĩaku. Koguo stage ĩno tũrĩ rĩu ya mũndũrũme rĩ you are getting your own identity. Na nĩgetha ũmenye kana nĩ waheirwo nĩ tũka tũkaigua the role of a father ĩrĩa gũgũteithia. Andũ aingĩ tũraigua ũmũthĩ rĩ sorry witũ rĩ mena crisis tondũ anake ũrona magĩkĩra mithira magĩtuĩka mangĩ ũngĩtuĩria background yao he handũ moranirwo na baba wao he handũ agire mũndũ wa kũmũmodel nĩtũgũkinya na hau. Koguo rĩ mũndũrũme ũyũ twarie ũhoro wake rĩ stage ĩno ya mwanake rĩ nĩyo stage ĩrĩa ya kũgĩa na identity. Na nginya no thirikari irakũhera gĩbandĩ. Na rĩu hagũo mũndũrũme ĩno rĩ nĩyo identity na ambe amenye identity ya mbere ya mũndũ. Nĩ ũrĩa tũtiratũkiugakanie ndĩ wa mũhĩrĩga waku. Maũndũ macio njokaga ngauga itegwĩtigĩra haha. Maũndũ ma kũmenya ndĩ wa mũhĩrĩga wa ng'ania ndĩ wa rika rĩna nĩ mega mũno nĩ ũndũ wa history. Very important for history. And number 2 ya na gĩthũngũ psychological comfort atĩ ũkamenya ndĩ wa mũhĩrĩga waku na ũndũ ũcio nĩ mwega na kũhoreria meciria maku. No ndũngĩgiria ũndũ ũcio ũguo wĩ wiki tũkũmenya wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ndũngĩtũma mũikare na mũtumia waku na nayo. Aca. Ndũngĩgũtongia ndũngĩtonda kuma ndamenya ndĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ nĩyo ndagũrire ngari ĩno kana nyũmba ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhe psychological comfort na ti mũru njĩraga andũ ũngĩhota wĩke no ũtuĩrie. Menya kĩhumo kĩu gĩtirĩ na thĩna nĩ kĩega. No menya wĩ warikanĩrie kũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ there is nothing wrong about that. Nĩguo. No ririkanaga ũndũ ũcio wĩ wiki ndũngĩkũhe identity. The real identity ĩrĩa ĩngĩgũteithia gũthiĩ mũndũ ĩrĩa ũkĩnyita ta gĩbandĩ. You see ũngĩenda gũthiĩ airport kana ũkĩenda gũthiĩ airport ũthiaga na kĩndũ gĩtagwo passport. Nĩ tayo ID yaku it's an international ID. Koguo nayo ID ĩyo ũragĩa nayo ya mũtũrĩre nĩgetha ũtuĩke mũndũ kũnarĩ. No nginya ũmĩanjie kũmĩetha not only from your family but from God. Koguo section ĩno kana season ĩno ya mũndũ wetwo mwanake rĩ nĩyo ara discover who he is in God. Now nĩyo ara discover harĩa tũthomire harĩa atĩ nake Ngai akĩrathima mũndũ ũcio Genesis 1:28 Gabĩrĩria 1:28 akĩmũrathima na akĩmũhe wĩra wa kũroraga mũgũnda. Koguo nĩkĩo tugaga mũndũrũme wothe mũtumia wothe akĩikĩra mũndũrũme the first thing you should know nĩ kana mũndũ nĩ emenyete na nĩ amenyete wĩra wake. Mũndũrũme atuagwo mũndũrũme nĩ wĩra wake nĩ kũmenya wĩra wake nĩ kũmenya who he is responsibility yake. There is his responsibility and his role in the society. Nĩguo. Koguo agatuĩka mũndũrũme. Rĩu mũndũrũme wothe ũtuĩkĩte mũndũrũme nĩwe rĩu qualified kũhikania. Mũndũ aikanagia nĩ gũkinyia mĩaka ya kũhikania. Tareke njũrie atĩrĩrĩ tene rĩ nĩ maũndũ mamwe marĩa tũraigua thaa ici rĩ tũtiamaiguaga. Ndikiũĩ kana hihi
ni structure cia society ciarĩ nũmu o atĩ maũndũ maya matiarĩ kuo nĩkĩ gĩcenjetie he mũthuri nginya ogeririe ku explain atuhe ũhoro wa global warming ndatheka ndauga nginya dina aria nekirĩra twacoka harĩa twambĩrĩrie twauga atĩrĩrĩ tũraikara thĩ ĩrathiga na no nginya twĩtĩkire thĩ nĩĩragarũrũka ithuĩ ndakwĩra one of our problem is that tũrĩ ciana cia mau hĩndĩ ĩrĩa gũtokĩte maũndũ ma civilization na gũtaingĩte maũndũ macio rĩ nĩ kwarĩ na ũrĩa tũkĩiguaga athuri marĩ na thingira wao kũrĩa metaga imwana cigakĩarithio tondũ kwĩna nayo gũtirathiĩ nĩ kwahota gũikarwo thĩ na gũkari no ithuĩ tũrĩ product ya aciari makorirwo nĩ gũka kwaharaganio system ĩrĩa ĩratũire kuoya ya ũrĩa gwathia kũndũ gũtarĩ na ngari kũndũ andũ matekagĩra nguo mekagĩra njũa nĩ kwarehwo nguo nĩ kwagĩa na mbara you know ũguo ithuĩ tũrehetwo nĩ aciari matarĩ stable na nĩkĩrona kwĩna confusion nene ĩyo tondũ ithuĩ tũrehetwo nĩ aciari matarĩ stable na nĩho ndenda kũingĩra rĩu nĩgetha nguonie thĩna ũrĩa wĩna mũndũrũme wa thaa ici nĩ atĩ atumia arĩa mahikagio nĩ ababa witũ ta rĩu guka wanyu agĩgũtarĩria ũhoro wa mũtumia rĩ tondũ angĩkorwo wĩ mũrathime wĩna guka most of the people mena cũcũ tondũ nĩwe athuri makĩhenagĩrio tene nĩguo na hau nĩ ũrĩ tũtarĩrio twĩre nĩkĩ tũhenagĩrio mbere ya arĩa angĩ mũthuri nĩ akoragwo akaribirĩtwo mũndũrũme nĩ akoragwo athiũrũkĩirio nĩ mathĩna maingĩ mũno na mĩrigo mĩingĩ tondũ ta rĩu a man who says he is a responsible man thĩinĩ wa cianda ciake atũragia mũnogu nĩ maũndũ marĩa akoragwo akuĩte na nĩ akoragwo akuithĩtio nĩ thĩ na nĩ nature ya gũkuithio nĩ thĩ mĩrigo mĩritũ na nĩ Ngai wetĩkĩrie tondũ Ngai nĩ arorete akona no ũhote gũkua maũndũ macio no rĩu ithuĩ tũkamakua excess nginya marĩa tũtagĩrĩire gũkua ũtarĩ wĩ mũndũrũme rĩu thĩinĩ wa season ĩrĩa tũrĩ wĩna mũtumia ũmwe na nĩ wathiĩ wona kahiki kangĩ na hau na kangĩ ikĩweigĩra mũrigo wa kũrĩhaga nyũmba na gũikara ũgĩticagwo ũkĩragwo na niĩ nĩ tũgũkũnyuĩra cai rĩu mũndũrũme kwanza wambia gwĩciria nĩ ũkũnyuĩrwo cai reke ngwĩre ũrengera mĩaka 10 ũtekũmenya so hivi arĩa matarĩ mitandao-inĩ tondũ nĩanjia kuha kairĩtu kana hau tondũ egakoma kanyitaga mũndũ agĩa tũbeca ageciria mũtumia ũmwe ndangĩigana ũyũ ũguo aranjia kũngia gwetha kamũndũ na hau kamũndũ kau ningĩ gakanjia gũgũtica ũrĩa gekwĩra mũkaguo rĩu nĩ tũgakora nĩ wanjia ningĩ gũka mĩrigo ĩtauma necessary harĩ mĩrigo yaku rĩu ũgakora mũndũrũme nĩ arakua maũndũ maingĩ na agakua na ihenya now that is a story for another day mũndũrũme ũyũ number 4 very important rĩu haha nĩyo aingĩra atuĩke mũthuri wa mũndũ na ũgĩtuĩka mũthuri wa mũndũ yu nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũcĩpĩtwo airĩtu magĩrĩire kũmenya mũthuri ũreta mũthuri wa kũroka kũhikia rĩ wagĩrĩire gũkorwo ũthomete acĩpĩtwo nũ na nĩ twaririe ũhoro wa foundation mũno na no tũgũcoka ũhoro rĩngĩ nĩ atĩ mũirĩtu wothe akĩhikĩra mũndũrũme nĩ agĩrĩire kũmenya foundation yake ĩhana atĩa na mũno foundation na history ya mũndũrũme ũyũ na ithe nĩ ndĩte atumia mũno na ngatĩa amami mũno no rĩrĩa mũndũrũme arakũhikia na mũnjigue wega mũno na mũndũ mũndũ ũranjigua athikĩrĩrie mũndũrũme wothe akĩhikania kĩrĩa kĩndikamainaga one of the determinant ya family ya mũndũrũme kũrũgama is the relationship between this man who is getting married and his father arũme arĩa managĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ arũme arĩa mendanĩte na manyina na ti ũru mũndũ kwendana na mami wao but rĩu single mothers arĩa maranjigua haha na nĩ ngũmera na matikarakare na ũrĩa ũkwenda kũrakara angĩkorwo ndakendaga gũtarwo amenye maandĩko nĩ maugaga no kĩrimũ gĩtendaga gũtarwo that relationship you are having with your son ũguo mũingĩranĩte na your son it will destroy his future as a single mother
not even as a single mother, as a mother, we can excess na muruguo. Riria kanene hawage kumurekia. It is something that will destroy his life. Whether now the disadvantage for a single mother is for a married woman, muduri otete gomithio maundu ma ndirarie nyonaga kiki mwana giki ni maingirania na nyina muno na agageta akageria gukihe material iria cingigiteithia in the future igakorwo ki mundu responsible. No uyu mami boy uyu mami we na mwana wake tondu marauga atiriri my son, my best friend, my only man, my real man. Ukona kija makiuro bisa memo bada nina ena bra na kiria nina ena bra na isa kwate na bikini na sinaki mwana kida kinyatha na tatu mahebanirie na nyina kihigi form mwana kewe form 2 kana na kihigi class 8 kihigi class 6 kihigi class 5 bikiate iye kuria na mawigwi na kigire kumenya maundu mwachoka mwanyita nate my friend the only man who I know my confidence. That is nonsense. Gutire kindu takeu riwe urenda guturerera urenda guturerera terrorist hari atumia mwana kyo akanyarira ayetu gukufara na tondu nawe umuhimbiirie ta gatumbe nginya mundu mugima wagire kwakirizo nta mundu ndakahota ku create family yake tondu on a perception ile agire nayo ya who is a woman who is a wife and who a man should be tari nayo niguo ndio ndio na ndio kuona makinegera makiuga ni arato ikiriro ucio but no ginya tumere uhoro ya wama ati murume wothe akikania model ya a man to become a husband is not from the mother is from the father. Yes. Na riu ndio maroria teriwe pastor wa gitoge twira afada na niĩ mũndũ nĩ niĩ nyina na ithe na nĩ gũtirĩ kĩndũ itamuheaga maandĩko thĩinĩ wa John na tauga gũtirĩ husband wagĩrĩire kuoya role model ya being a husband from a mother agĩrĩire kuoya role model from a father. Yes. Na ndĩrenda ũkorwo wakinya hau nĩgetha tũigue ũrĩa Jesũ arauga. Johana cigana 5 Johana 5 gwĩtĩkia nĩ mweri wa 19 we tarora mweri wa 19 nĩ ngũkwĩra kaneo 19 urauga atiriri tondu ucio Jesu agicokia uhoro akimera ndamwira atiriri oma Mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eerĩte we mwene tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. My goodness. Tatamere nĩ cigana nĩgetha matigacoke gũkũria ĩrĩ hau mũthomire. Nĩ Johana 5 kamweri ga 19. Ũũ nĩguo Ngai erirĩirie society itũ ĩkorwo ĩhana. Ũũ nĩguo Ngai erirĩirie mũndũ ũrathiĩ kũhikania akohana. Atumia listen to me very well. Mathĩna macio mwena mũthuri ũcio waku na mũthĩrĩ. Did you see what the father was doing? So Mũriũ rĩ tamathomere rĩngĩ John 5:19 ati tondu ucio Jesu agicokia uhoro akimera ndamwira atiriri oma inyuĩ mũranjũria ciũria nyingĩ mũragia nyuaga nĩkĩ mũragia ũraga mũtumia makobi nĩkĩ mũragia inyuĩ mũrona mũtumia ũyũ akĩhinyĩrĩria ngarehe karuta mũrera karakara nĩkĩ. Mũriũ ndangĩhota gwĩka ũndũ eerĩte we mwene tiga ũrĩa onaga ithe agĩka. Ona ndũgakĩrie hau ikani twambĩrĩkia basi ĩyo ndĩthirĩte ĩna handũ ĩtigarĩte ĩrauga atĩ nĩ gũkorwo maũndũ o marĩa we ekaga no mo Mũriũ nake ekaga o ũndũ ũmwe. Atĩrĩrĩ sorry witũ ndiwe nĩ gĩthomo gĩcoka kĩa mũndũ akandĩkĩaritũha mũno atĩ Mũriũ ndangĩka ũndũ. You see Christ Jesu akĩaria ũguo rĩ aheanaga model ya ũrĩa a father and a son should relate. Nĩ kuonania every man should know if you have become a husband and a father. Yes. Atĩ mwana waku ndekaga ũrĩa ugaga. Igana wanyita. Eguo. Mũriũ
ndekaga uria we mwenyewe erite ekaga uria ithe amwete instructions no uria aonaga ithe agika wakazuring tugaga monkey see monkey do. Yes, neguo Murio akiona ithe ndiakoragwo na tuiki broti idiria akaikania ni ageka uria ithe ekaga. Murio akiona ithe ni ahuraga nyina na ni arumaga nyina riria akaikania noguo agatitaga mutumia wake. Murio agikorwo ndonire ithe aturaga mihango busy looking for money, busy doing so much. Oguo niguo Murio ageka tondu Murio ndekaga uria erite we mwenyewe. Yes. So abathina maya mothe ndiraigua gukiario haha ri ni tondu he Murio utaheirwo modelo ya guthie na mbere na uria na utonire ugacira kare agire guthie na mbere nako. Koguo hai Murio ureka kiria o eciragiria tondu he did not see anything from the father. Baba wao ndarutire wira uria ehokeirwo. Umenye Murio turaigua ho wake ni Murio uria wina role model njega ya father. Riu le tajita tabawe uria tiriri akoro uyu Murio ndekaga undu otiga uria onecio ni ithe ri Murio utaronio kindu ni ithe ucio na ndakamenya ni atia kwagiriire gwikwo in the first place. Agekaga uria kurekwo ni internet agekaga uria kurekwo ni aria maikaraga thi nao uria bypass kana na kubloti cia kwanyu makanywa makerana how women should be treated. Agekaga uria akonaga andu aria mamuthiukirie magika. Neguo koguo ladies should know ati muthuri ucio na muthikiriria wega muno muthenya wa umuthi na ona arume makorwo makinyita muthenya wa umuthi mutumia utanaikira mwanake utanambia kumutondu kwina ngoma aitu urakora mundu araciara nginya mundu atari ona utanaikira mutumia ucio go at home with him and see how they relate with the family. Ora usoka wadi wakora maritaga na idere usoka uthi ukore ide ni mundu wa muthemba gani. Tondu Murio neguo that is our take home. Ritu wakazeringa kitu tutaga take home kila mundu akoinukia. Murio ndekaga undu ungi otiga uria onaga ide agika neguo no hari githomo ta iki turathomithia kia gitumaga agikorwo ithe uyu turario horo wake tandire uria kwagire guthire Murio ni agiaga na role models angi toguo turaria mitambo-ini ya Inoro muthenya wa umuthi akauga uguo ndaigua Pastor Mburu akiuga ni kwenda kwenjera menya atiri where did I go wrong ni model uriku ndakuritha my father itari njega ndarumiriire uguo I can be able to correct nigetha nanyi karia kurehe iyo ni tuga atiriri ni kuri kindu tuga atiriri there is a pattern that should end with you. Yes, there is a generational pattern area where as a man tugaga we no ko break you are the breaker of that generational pattern in your family. Na nikiwa andu maingi makiuga orio ni mutumia kauga atiri nie ndakorire guka wa kumbana na baba ndakorire wa tumieri uguo nie pastor na gutindo guka ukinegena ugitindo gitwira ati mundurume aikae na mutumia umwe gutiri kindu rajira ndie na kuna bible so nie ni ndui tondu thĩinĩ wa DNA ya mundu uyu ri eho ekaroho ekamugambo ka mukaide karera Murio atiriri this is the way to follow. Yes, in the Bible you got train your child. Kareke gurute kiugo train kimaanisha atia. When as a father you are called a trainer. Train nemo kiugo train kiumeta kiugo train. Train ya mugithi. Ni kale no horo cio. Ndira igwa wathi training ire. Uthiaga kuigwo reri iguru. Train ni kuga atiriri kiongo the father the head. Mugithi ndugwaga gatagati kandi uri uguo mundu witocoi aca ugwaga kwambiriria na mbere no wana kioko kiuma reri-ini mugithi ucio no ikorwo kuite indo njega atia ona kwina andu mahana atia inyuothe ni mwaitĩrwo ngui no ũngĩringwo gatagati ikorwo ĩrĩ very easy mugithi ucio gucoka reri-ini uguo the moment waigua ati you train your child. Yes, nikuga kuria kiongo giki kirathie nikuo kirakururia the place mugithi uyu urathie
Kĩongo gĩkĩ kĩa mũgithi nĩkĩo kĩragucia makũmbĩ. Training is just the train. Gũikara reri-inĩ. Nĩwanyita. Koguo we wĩ kĩongo rĩ kũrĩ watwara ciana ciaku kareri kau. Koguo kũrĩa we watwarirwo nĩguo nawe ũkaga ũmatwarĩte. Na nĩkĩo twĩhakwarĩria mũndũ tũmetere you can decide that niĩ ndĩ ikũmbĩ namba 5 niĩ kĩongo gĩkĩ kũrĩa gĩtũrĩtie ndigũcoka gũthiĩ. Ikanwanyita. Tondũ kũrĩa kĩratũtwara tikuo twagĩrĩire gũthiĩ. Koguo mũndũ ũyũ a level ya gũtuĩka a husband is a very important level. Yes. Na nĩrĩo hau nĩho mũndũ amenyagĩra rũũ ciake na nĩho mũndũ atuaga matua akauga kĩrĩa ndonire gwitũ niĩ gĩtigũthiĩ gwakwa. Ndikwenda gĩcokere gũkũ gwakwa. Kĩrĩa ndonire ndikwenda gĩcokere gũkũ gwakwa. Tondũ rĩu haha watuĩka rĩu nĩ level number 4 nĩo watuĩka mũthuri na tauga atĩ ena ngũrani ya mũndũrũme na mũthuri. Mũtumia ndagũteithagia gũtuĩka mũndũrũme. I want that to think. Eguo. We nĩwe wĩyethagĩra kũringana na model ũrĩa ũreretwo nayo nĩ mũciari waku. Nĩyo wĩyethagĩra. Nĩyo wĩyethagĩra kũringana na gĩthomo kĩrĩa ũrathiĩ ũthomete, kũringana na thĩinĩ wa society ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korwo twĩ China ũũ tũraria noguo tũreka maũndũ tiguo tũngĩreka. Nĩguo nĩma. Koguo mũndũrũme nĩacĩpagwo nĩ thĩinĩ wa society na area ĩrĩa araikara. Korwo twĩ China mũndũ wa Ngai weekend nĩ ũngĩanjĩtĩra kagui kahiũ handũ, nĩ ũngĩanjĩra ũka mũndũ wa Ngai handũ guo tũgui twega mũno. Nĩguo. Kanjĩra kwanza nyoka nĩko karĩagwo kũu. Kanjĩra tũnyoka tũrĩa twarugwo handũ mũndũ wa Ngai nĩ tũrakarangwo mũkarangĩre mwega mũno. Nĩ tũgathiĩ tũrĩe kagima weekend ĩno tũkĩarangagia. Nĩ tũthiĩ tũrũme tũngĩgakorwo tũkĩrana rĩu ai no ngui mũthemba ũyũ tũtirarĩ. Kwenda tũchiwawa rĩngĩ tũkwenda kũrĩa ngui nene. Tondũ mũndũrũme acĩpagwo nĩ the environment. Yes. Abe acĩmbĩrwo harĩa family and the environment ya ikara thĩinĩ wayo. Na koguo atumia maririkanaire ũguo atĩ when you are getting married to a man ona angĩgwĩta sweet agwĩte pipi onenda degree, it doesn't matter the level of education of this man. What is important is which is the foundation of this man. John 5:19 iramũteithia atĩa iratuĩka effective atĩa mũtũrĩre-inĩ wake. Is he seeing what the father is doing? Yes. Koguo rĩ gwĩciria rĩu twaikinya hau rĩ rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ rĩu nĩwe watuĩka a father na rĩu hau nĩho ndeto ciothe cirĩ na ngwĩciria nĩ tũgoka twaria roles rĩu cia a father. Tondũ the greatest office ya mũndũrũme is the office of a father. The office of a father. And we said a husband, you remember we said a husband is not a title, yes, but an office and a role. We said a father is, there are so many men that are listening to us here who are fathers by title. Yes, not by office. Yes. Let me explain what I mean. Tũkĩrĩkĩrĩria. Tondũ hau nĩho tũgoka kwambĩrĩria, nĩ tũgoka kwarĩrĩria the roles, gwĩcia tũkarĩrĩria the roles of a father, tondũ icio nĩ nditũ mũno. Mũndũ amenyaga nĩ a father by title, nĩ gũkorwo nĩ ugaga nĩ ndĩ ciana ithatũ. Ũkorio cirĩaga kĩndũĩ, cirumbaga kĩndũĩ. Wĩkĩrĩra deadbeat fathers. Deadbeat fathers. Koguo rĩ how nĩho ona mũndũ akĩtũkĩria you should ask yourself, was I brought up by a father was a father who knew his office or a father by title? Na rumenge ni fathers by title. Yes, not by office. Not by office. Na nĩho no tũkambĩrĩria tũigue ta father na ngwambĩrĩria tuna ngũmahutĩrie tũndĩmere tũgakũigua a father etagwo Abba, Ngai etagwo Abba. Ithe na twĩrĩrwo rwĩmbo na andũ matinyitaga Abba. The word Abba means
ati father niwe source ya kindu giothe koguo hau no tukambiriria na ngwiciria no kuri wena kiuria uhetwo hau nigetha ugikinye muthenya wa muthi hau na ngwiciria haria mundu wathoma kindu aingĩ ona ti ciũria nĩ mawoni na nyingĩ iria ci haha ta rĩu he mũndũ wandĩka akauga atĩrĩ, my father was a drunkard man. I think there is a chain of alcohol in our family. Njĩtagwo nja wa mũthondu kuma Eldoret. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ atĩ arũme-rĩ tũiguage kũrĩa atumia tũraruta tukamenya kuria gucirenda kuga tukamenya kuria turaruta atumia the father ona mutumia ucio waku kimuikia no nginya umenye the role of the father father ona ti the mother, the role of the father baba wao no Helge wauga losing our African culture is the root cause of all evil conflicts in our society and our homes. Helge shida ya bibi akibarikiwa na watoto wawili anaanza kutoka nje. Juu amekusoma mambo yako yote. Na hawataki kuchoka, wanataka tu za bure. Cio ni John Wasi akagora kwira oguo. Hena wa kwandikira witagwo Tom Kang'ethe ari kuri America aranjira atiriri. Era mutungatiri sometimes they work vice versa. Ati role ya rumeri wauga ati no yambiririe uria tukuga mugithi mugithi ringi urambiriria kugwa na kuria thutha, so guciria arauga ona no ambiririe kugwa nginya mwena uyu ungi can either be either way. Dikio ni ati aramanisha it has never happened. Mugithi wambagia kugwa na kiongo-ini na ona ungianjia kugwa gatagati-ini kucokia ukikorwo ikumbiriu mairitu kuricokia raini-ini ri aikoti kiongo kina thina ri it is so easy. Okay. Aya ni nyingi muno hena mundu urauga mwana wa kahii ni atiganiirio ni kanitha na thirikari. Atumia ndioi tuguikara nao atia kana hihi ni uthaka ucio. Aya ni andu people complaining, o mundu ara complaining na njira ciake. Mundu umenyagiye gukinya point yari ni so nigetha nyambe njokie maundu meri meru. Mundu umeno nginya aume level ya complain, twehere riu hau ha gu complain na aigire level ya solution. Na tweherie blame game. Mundu ni atikire na kira gituma njira rumemerie blame game ri aiko mutumia ucio urauga ni akurakarire ni akugiite tikurero warehirwo kihinya mukihingirwo nyumba imwe ri niwe we weire ri. Yes, no nginya nawe witikire role yaku he mathina maria maroneka. Nema. Yes. Good. Ugwiciria ke tukoerera hau ha kiumia kiria kingi kiroka ni undu wa mathaa. Yes. Na ningwenda ugituhoere na no wega ugituhoyaniri hamwe nginya na mahoya ma thaa kenda tona ni ya ucoke ukiririkane arume tondu no ngwiciria no wega uririkane micii in general tutige arume ni twamaririkanire hindi iyo ingi. No ngwiciria no wega ukiririkane andu othe wega na ugituririkanie kanitha ikoragwo kuno ugituhe nginya namba mundu ungienda kwaria nawe thutha-ini. Nindapatire ni jokie ngabo muno. Asante sana. Jokie njaririe mundu wothe ndimwire hope is not lost. Yes. Hario kindu Ngai akoragwo igire mundu giake na kiria Ngai akugire giaku gitikoyo ni mundu ungi ungitina mbere tu na kurugama na kwa gukua ngoro. Ndire arume thina witu ria munene wi mbere itu na kiria our greatest danger ona ti maundu ma maturigicĩirie ni kwaga ni gukua ngoro na rĩngĩ kwaga kwĩmenya. Twae gukua ngoro thina mbere na gwĩtũma na tuthina mbere na kwĩyenda na tutige kũnegena rĩngĩ nĩ twatiganĩirio ithuĩ tuge rĩu tũrĩ aririkane tuge tũrĩ aririkane na maũndũ maitũ no nginya magĩrĩre tondũ Ngai witũ e muoyo. Na onogea mundu ukikwenda ukamenyaga God loves so much as a man. Na he maundu manene Ngai ehokeire mundu rume gutire mundu ungi akanengera matikanengerwo technology matikanengerwo AI na kwi mangiona atumia matakane. God
God has entrusted these things to men. Ona mbegu cikigathodekerwo ku ona atumia manene atia ona kugira research ile ku mundu mene gukoragwo anaitwo the seed. Yes. Koguo wamenya uguo kamenya wina kihumo na wina mbegu kuite, don't give up on life. Ukamenya something good will happen in your life. Koguo men be strong, no nginya tugie na hinya muno, no nginya twumiririe na no nginya twendane ithuĩ enyewe na maundu macio mangĩ Ngai nĩagũtũteithia. Na watumia, God has given you a husband. Mũndũrũme ũcio waku ndũkamwende tu nĩ ũndũ wa mbeca. It's only that in the African setting tũĩ mũndũrũme nĩwe wagĩrĩire gwĩka majukumu mothe. No ũguo mũndũ ndatuagwo nĩ mũndũrũme nĩ tondũ nĩareka maũndũ macio mothe, ndatuĩka mũndũrũme tondũ nĩahota. Ona rĩrĩa atarĩ, he's still your husband, he's still your man. You have to love him. Nigetha nake Ngai akũrathi. Ebi twamũrathime na mwĩke wega. Contact yakwa ndauga kũrĩa TikTok nĩ Ndegwa Bull, kũrĩa Facebook Panta Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya. Namba yakwa ya thimũ gĩokenda kũnjarĩria mũthenya wa ũmũthĩ gwakĩa nĩnyonaga andũ harĩa kanitha-inĩ. Na no ndicoka njũke ũmũthĩ kũgĩnyoro TV thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. Good. No mũthenya-inĩ nyonaga andũ harĩa kanitha-inĩ gwitũ harĩa bypass. Namba yako ni 0721 151 743 0721 151 743. Ria mwisho ni 0721 151 743. Muke mucere au kanitha-inĩ muke twaranirie na family citũ nĩ ikũrũgama. Niĩ ngoragwo ndĩ advocate na ngoragwo ndĩ ambassador wa family kũrũgama, mũthuri na mũtumia gũikarania wega na kũrera ciana wega, the glory and honor of God. Gũcio ingĩkinya hau no hoe na nĩ kũhoya andũ matikambe kũhũra thaa ici nĩgetha tũkĩhote kũrĩkĩrĩria wega na mbeo ndamahe ya 071 151 743. Na no wewe diaspora no ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa WhatsApp twaranĩrie. Gũcio no ũngĩtĩkĩria no tũhoe. Nĩguo Ngai witũ mwega na mũtugi thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩ twagũteana twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũĩ ngoro citũ na we ũtũĩ. He mũndũ twarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre atĩ ona kũhana ũrĩa kũhana ona kwĩna moritũ marĩa mekuo, we Ngai witũ ũrĩ ona bata na o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũneana moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ, waneana famĩlĩ citũ, waneana ciana citũ, waneana arĩa mwathani twĩna atumia, twaneana atumia aitũ, twaneana athuri aitũ, arĩa mwathani mĩciĩ yao yagũire na gũkĩgĩa na mathĩna, twamaneana moko-inĩ maku Ngai. We ũheanaga kanya ga kerĩ, you give people a second chance. Nĩndahoera mũthuri wĩ haha arogĩa na kanya ga kerĩ, mũtumia wĩ haha kũrogĩa na kanya ga kerĩ gake, mũirĩtu wĩ haha kũrogĩa na kanya ga kerĩ. Ũcingo matho ũyũ Ngai ũmũteithie kũrera ciana ici, atĩ mwathani ona kũngĩaga mũndũ ũngĩ ũngĩrũgama ithenya, atĩ Ngai nĩ ũkũmũteithĩrĩria na nĩ ũgũtũma ciana ciake irũgame na ituĩke andũ kũna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arũme maranjigua me haha Ngai amwe matirĩ na mawĩra, angĩ mwathani kwao famĩlĩ-inĩ kwĩna haro na everybody is accusing and judging them. Ũromaririkana no mahe kĩrĩgĩrĩro, ũrotũma marũgame rĩngĩ. Identity itũ ndĩrĩ na kũu gwitũ maũndũ ma tene, identity itũ ĩrĩ in Christ and in God. Mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha atĩ nĩ tũkũmenya identity itũ na nĩ tũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. Twahoera nginya atumia aitũ, our wives, dear Father, every man who has a wife, we commit them unto you, O God. Nĩ ũkũmateithia, nĩ ũkũmahe ũũgĩ o ta ũrĩa mwathani wanaheana thĩinĩ wa maandĩko, atumia makarũgama na mĩciĩ yao wega. Ona rĩrĩa mwathani mĩciĩ yao ĩna mathĩna no ũkũmateithia. That dear Father, you help these families to stand once again thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Ciana citũ cia macukuru ciĩgitagĩre Ngai witũ, ona mwathani kĩrĩa kĩrabatarĩkana gĩothe ciana citũ ithome ũroheana thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ Kristo. Bũrũri witũ nĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, o ta ũrĩa Isaka ahandire na akĩgetha kwĩna hĩndĩ ya riũa, bũrũri ũyũ witũ nĩ tũgũtheremera kuo, nĩ tũgũtongera kuo, nĩ tũkũrera ciana citũ kuo, nĩ tũgwaka manyũmba na mwathani nĩ tũgũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro FM, Inoro TV na Royal Media yothe gũkũ mwathani wahingũrire mũrango atĩ mwathani mathaa-inĩ maya no tũiguage maũndũ mangĩkunda mĩtũrĩre itũ. Ũrotũria Inoro ĩrĩ yothe Ngai, nathi macohi ona rĩothe marutanagia wĩra nao, ũromeka maũndũ mega nĩ tondũ kwĩ ngoro ihoneire haha
tondu gutire mundu kwiyita gutire mundu kwigera ngero mirimu ya cukari ndikorwaro thakame itikwaisha andu matikugia na mathina ma mwiri na depression itikunyita andu aya ni tondu ni maragia na kirigiriro gucokeria ngatho na twagutia ugithii na mbere na gututongoria guturathima wathani ona muthenya wa muthe ukwambiriria twaurathimithia hariwe mweri wa gatano twaurathimithia hariwe mathaa maya ma thaa kenda because it is a prayer hour wega wa kuonekane kugiya mundu umite family ikuite mwathani maundu maritu aria mwathani tuga kundu kwina generational curses and generational patterns kuria mwathani kwina magongona mahadirwo matari mao Ngai thĩinĩ wa family citu urotuteithia kwitukira thakame ya Jesu na hinya waku twetigithukanie na twetigithukanie na magongona macio ithuĩ tutuĩke a new creation and they are the people to break the pattern in our families and stand again. Father, we thank you and we honor you. We bless your holy name and glorify you. Twagutea na twakugooca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru ndaigua hoya nĩ ũndũ wa family ũrĩa umĩte family-inĩ kũrĩa mũciĩ mĩciĩ ĩtarũgamaga atĩ sister yake brother yake mami wao kwao andũ matũragia mĩciĩ ũyũ wake nĩ ũgũtũra gĩko gĩake nĩ gĩgũtũra nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũmũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na mũriũ na roho mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen and amen and amen. Asante sana mutungatiri ukigĩa na ihinda rĩega na Ngai agĩgwĩke maũndũ mega. Na ni ndacokia ngatho ria mwisho nditikiria njokere namba yakwa kuri mundu ndona nyandikira ati hari andu matananyita 0721 151 743 iyo niyo namba iria unginyita nginya thĩinĩ wa WhatsApp na muthenya wa rucio nirio nyonaga kana umuthi rucio Wednesday nirio nyonaga andu haria kanitha-ini no unyandikire na ni ruigo bypass no njuke ucio Ngai akurathime nginya muthenya ucio ungi Ngai thori na mbere gũtuĩka wega. Thank you so much. Asante acietagwo Pastor Ndegwa Bull niwe tuma nake muthenya wa umuthi na ngwiciria ndwakĩigua arume no nginya ũgĩkorwo wĩmenye kwanja nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ mothe ũrĩa wĩkaga nĩguo mũrũguo ageka korwo wĩkaga maũndũ moru mũrũguo nake agakorwo agĩka maũndũ moru nĩ thaa 9:13. Good morning. Osia Jesu wa mama Moriokia wa mahende momu magatora mukinyaneria na muthode kimaundu mugarorane na mucenjia warogano ugaruraga mukobi yako banagere irana yotigwa ndare harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia ciana ciake mundu ona ngikona wegaka ririkana gutindira kurarira ku nyaririka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia andũ aya kuona thutha waku kabatĩra timetwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre kemiwona ndwakĩmethe kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahona ngehumba
isikatho cigotora kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia. Merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro cio itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba isikatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia. Wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩre ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru. Irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyendi na mũndeithia ndĩaga ngahona ngehumba isikatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa ĩgũkumagia. Ocio tumwita mundu gwitwo Joyce wa mama rwimbo ruo rwitagwo Muriukia na hatiri nditanganja riu rwatukinyiria wega thaa ici ni thaa 9 ina ndagika cigana 17 na ni kiroko kiega riu ri etutia kirikania na Pastor Degwa Bull etutia twarithania wega riu hatiri undu ungi ni ithaa ritu ria gukorwo tukiarahurana na hatiri ati maundu maingi ni karibu sana nyambe ngunyitie ogeni haria hothe rathi na mbere na gututhikiriria. Good morning guku tikungi ni kwa Inoro muciini wa Tuginotana ni ngwikorwo thiini wa ndagika ciganona ngikwarahura na thimo. Yes, ona kuria gwa 22989 already ndirona andu aingi muno Margaret wa Nyeri police station arauga mitambo-ini muno mundu gwitwo gitawa Talbo ni ndamuona, thank you. Ni ndona hena mundu ajira mundu wandika ndumiriri ndituha good morning Shohi salimia pastor sana my father failed the whole of our family. We were born genius but pombe na wanawake zilifanya my dada sahau na family and now we are the poorest in the village. Oh yeah. Shadrack ndakuona, pole sana Shadrack. Margaret wa Nyeri ndakuona, geithiria Deacon Charles Mukiri wa Rwanyabo ya IPCA Church ni njetago wajiko. Ndumiriri ya mundu gwitwo Shadrack ni ya ndakaria muthuri tocio no erekere. It's very sad. Wasigimana ni otweka
makoma igete haraya muhosagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Makinya makoma igete haraya muhosagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndorerie tũraũndoranĩirie muhosagire rwaro-inĩ rwa ihiga. Oyo tumwitaga Miriam wa Muthongo rwimbo rwitagwo rwaro rwa ihiga kiroko giki kiega. Very nice, thank you very much. Mundu witwo Tito wa Cai ni ndakuona. Tito wa Cai aranjira ni arikitie gukinya giikaro giki ndakiri kuria kundu gugwitwo Marigiti. Tito wa Cai of Marigiti aranjira ni arikia kuingira mitambo-ini mena madam witagwo Waithira wa Dania kana kindu wa Kimu mitambo-ini muno me hamwe na aranjira mambo iko sawa. Thank you muno ni undu wa gucagura Inoro. Thank you muno mundu gwitwo Nancy Bogu ari kuria kundu gwitwo Melbourne Australia aranjira no heho marapambana nayo ni ihinda ria kindu gigwitwo winter ni gutwarithania na heho riu tethi uguo nginya rĩrĩa igakinya mweri wa 10 na kau mambo ikue sawa. Thank you, asante sana. Ndona mundu gwitwa Tom Kangethe, thank you very much. Ni ndona mundu gwitwa Irene Refiro, thank you very much. Ndakuona Peter Gashau, thank you muno. Ona muthuri murata wakwa witagwo Chris mitambo-ini muno andu aya othe o mundu araingira hau akanjariria kuria gwa 22989 andu ni marikitie kuingira. Hello, ndi mwega muno kwerwa atia Yuti kanwa kolu uko laiva jani kwega muno no yo necho kamo gatu kuma sagera na igacha Ntondo itoria uko kiara uranale nagito goto bugezi neguo yara hurira jesi ya papa itawaru magogo yara wa mwagi muthuri gwitoriri kiruga maheja na bari ya githukime murukaru kiri handu hega hau ni wega muno ngio muthenya mwega. Hello sorry kwerwa atia JM iko wima niko ngangari kabisa riu ri urenda twarahure umwana wakwa kende maikia konyambe mundu gwitwo Tito wa Cai wa Marigiti mundu gwitwo Ruto wa Cai na mundu gwitwo wa Kamano mundu gwitwo Tirangu wa Banko na nite tukugeithia tondu ni twai na matikurutia ni atumia maumite kaikimbuta kwa nyama bajira geithia muno kaikara na mundu gwitwo wa nyama
na niĩ ndageithĩka mũno JM. Na andũ ahana kana mũmana totally othe matongoretio nĩ mahinda. Good. Thank you very much. Thank you mũno JM. Hello. Haya 0722200720 nigetha maundu maikome sawa kwarahurana muthenya mwega muno uyu tumetengenezewa na Mungu. Rũrũ rwĩtagwo Mũhatũri rwa Maguta na rwĩmbo rũu ndarũthikĩrĩirie ndaigua rwa Jaka rwangenia ngoro ĩraigua wega. Ndenderirĩirie gũturania nawe na kũthĩrwo nĩwe gũtungatage tondũ nĩ wathurire ningĩ ũgĩtuĩka mũnyunĩri wa mĩguĩ ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai Mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire wandutire kĩrĩti ngũkenagie ũkĩnjiarithania mũgũnda-inĩ waku nĩwe wanduire mbeũ ĩrĩa tangĩhuka mbeũ ĩtangĩuma ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ Mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire Gaturaka nini kagorigotha nĩo Jesũ andĩire thogora wakwa ruo rũna nĩaiguire kwaga kũmenya ũguo nĩ kũmũconora ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai Mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire thakame yatukanire na maĩ ĩkĩnyũrũrũka gĩitĩkĩra tĩri nĩguo tĩri ũrĩa mũrume ũhonio nĩguo ngahanda na ngagetha ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ Mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ mothe kĩũthagĩre amu ndĩ ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrie gwaku nĩanangĩko ya thĩndĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ Mũhatũri na niĩ ndĩ waku tora ũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ Mũhatũri na
nanie ndi waku tora unyitiriire. Rwimbo rũrũ ndĩrathikĩrĩirie ũguo ndĩraigua ndakena, ndaigua nĩ rwanjiũra ngoro, ndĩracokwo nĩ thayũ atĩ mũhatũri. Very nice. Ngai wĩ mũhatũri nanie ndi waku tora ũnyitĩrĩire. Ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara. Ngai wĩ mũhatũri nanie ndi waku tora ũnyitĩrĩire. Narĩ korwo Ngai nĩ gũkũnyitĩrĩra ũmũthĩ, narĩ korwo kũrĩa guothe ũrĩgera ũguo guothe rĩ, Ngai nĩ egũkorwo akũnyitĩrĩire tondũ hatirĩ atĩ kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ arabatara, we nĩ ũrabatara gũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai nĩgetha ũkĩranie imamo icio ciothe nginya ũkinye oro kũrĩa rĩkinya. Rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo very nice, na rũgatũkinyĩria thaa kenda rĩu na ndagĩka 33. Aya nĩ warahũkire we. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Nĩ thayũ mũingĩ. Kĩrĩ hega hau. Igũkũrĩka magĩga tondũ no thugacũka ũrũgu ya kĩbaũ-inĩ. Yarasarĩ wa ngoro na mũndũ gĩtotũ hau. Amacio waka Mwangi na Tito wa Cai. Wa Peter na Mwangi wa Beni. Mwangi Njogo. Ajikwana njikina mire wa Kanyanjara. Ikina JMG na jini wa Githigari. Na mũndũ gwĩtwo mweci wa Mũrũngano na Teng'ũ wa Kanjũ. Na njoro wa Kibiro magina mũthenya mwega na njoro gĩthenya. Good, asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Tũraria nau. Yatwa Jeni wa Githiga. Karibu sana wa Jeni. Sawa, Faru ko ndamuigua. Yes. Dere kama na Tito wa Cai wa Marigiti. Faru ko yoga wa Kihuyo. Ofaje mari. Wagwa Ben, ya papa. Wa Biden. Korgo John. Amatogoro. Dada ni mama kuogi Faru kafa ya Githiga. Wagijogo. Ni Gaba. Na Ben Githu. Na Lauru wa Engineer. Thank you muno soy. Thank you muno muthenya mwega. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Tito. Alo soy. Kwerwo atĩa mũnene? Gũkũ nĩ kwega ĩ. Na ndĩ thayũ baba witũ. Nĩ ũhoro mwega. Nĩ warahũkire? Njarahũkire ĩ. Toa Cai ndĩrakĩmahe gũkũ ithe witũ. Nĩ hega. Nĩguo. Tũmaikie kuo. Reke tũikie wa Kamano wa Kĩrere ĩ. Na JMG ndĩakĩmũigua kũu na Njogo wa Kĩhuyo. Yes. Wagacari ore mona Lauri wa Engineer ri. Wa Jeni wa Githiga, wa Furadi ya papa arĩ Mũrũngano. Toro gwe wa Kĩbaũ na Mwangi Ndawa ri. Gĩthenya Hirotire. Yes. Othe no andũ akĩrĩithia mũno nĩ customers yakwa. Ndageithĩka mũno. Thank you Tito. Asante. Thank you. Ũciĩtagwo Tito wa Cai arĩ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Nĩ mĩtambo-inĩ mũno. Salimike sana na andũ othe a Marigiti makĩgeithĩke. 22989 ona kuo no ndĩracirora ndũmĩrĩri ciaku. Hello Inoro. Cio nĩ akĩũra. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa Gĩthenya? Wega mũno. Ũcio nĩ Gĩthenya kuma Irutiti Mboroa. Yanjĩrĩrie na Tito wa Cai nĩ ndamũigua. Yeye Menge mũrima totarĩ na itho wa Gaceri wa Oromagogo. Beni Githu Moro. Na mũndũ ũgwĩtwo Paul Dubai arĩ hau Moro. Wa Kamano. Na Gĩtau wa Tarũmbũ. Na Mũgwa Biden na Paul eka Mwangi Kĩbaũ-inĩ na Stephen Ngamba othe rĩ. Matigĩtithie thayũ mũndũ ũgwĩtwo Coi na ũgĩthiĩ rĩ. Ngai agĩgũtongorie brother. Thank you mũno Gĩthenya. Thank you. Hello Inoro.
Kwaro atia munene? Guthienoru. Aha, turaria nao. Muthuri ucio pego mwenda kuma Meru. Mwenda wa Meru, karibu sana. Na guko tima nenguthikagiriria muno. Thengio muno na ngakena. Nengenagia na Inoro. Asante sana, ntumwendete muno andu a Meru. Ndicambiki mwero andu othe macambiki ma Inoro maikare o hau. Niguo hatiri undu ungi. Matigathiere mitambo. Asante sana. Thengio muno. Thengio muno, muthenya mwega. Asante. Haya, to turagithio kahora. Kenda ndagika ni 37. Uko tikoge ni kwa Inoro. Good morning. We ni wana hukire. Munyamaro ringa yotengeshaga ina mereria gotonge gokongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembemba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri wago thathayagio muno we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetia riaku niringataga wagi we wakwihokwo kuna hatari nganja angikorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ni uri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetia riaku niringataga wagi miaka yokombo wona yainikirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira eri-ine irakwa niumataithuranite kwimbigwate Babironi matingioneka ringi niumacoketie imamo-ini ciao we wigokagwo kuria gutari gukagea na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ukiona niutuikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio muhuthu ni uiguite ukamuhuniria ruhi-ini rwaku
muhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkagũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Oh yes, agĩkorwo mwanake ũhetwo fiva ya kũina na gũtunga nyĩmbo akorwo ndirahĩtia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve. Rũrũ nĩ rwake na rũtininĩte kiumia kĩmwe rũrarĩa kũrĩa rwĩtagwo Mũnyamarũri. Ciugo ikoragwo ciĩthuranĩre rũrũ, by the way nginya no ũrute wĩira naruo kanitha. Rũrũ nĩ rwĩtĩkĩrie, very nice. Gũtũngĩ gũkũngũia wĩ ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Oh yes, tũrathiĩ wega mũno ndĩrenda kũigua kana warahũkire. Hello Inoro. Hello, kwarwo atĩa wĩ mwega? Wĩ mwega biũ. Karibu sana, tũraria nao. Njetwo Mũirũ kuma Mwea Kĩratina. Ni toto madathi ndĩraruga ndĩratitamanangaria gacai ndĩmahe tũmĩgũrũ. Atĩ we ndinanyita ũrĩa wauganga hau ndagĩka cia mũico. Ũthĩrĩre tito atĩrĩrĩ. Akĩmanengereria gacai rĩ. Ani ndĩmahe tũmĩgũrũ. Tũmĩgũrũ nĩ tuo tũtũ, tũu nĩ tuo tũrande. Nĩ tũkeki tũrugaga na hũni gwĩtwo mũthiĩ. Keki ciĩtagwo tũmĩgũrũ kũu kwanyu? Nĩ keki ciĩtagwo mĩgũrũ, iko ihana mĩgũrũ. Mĩgũrũ nĩ mĩgaragara ka nĩ mĩtũ? Nĩ mĩgaragara. Nĩo mwĩtaga mĩgũrũ kwanyu? Tũmĩtaga mĩgũrũ tondũ ĩkorwo tũrĩtwo nginya karima. Yani donati kwanyu mũmĩtaga mĩgũrũ? Nĩ donati hana donati. Sawa, geithia andũ marahũre. Ndarahũre mamu witũ emwe na Mũrang'ai. Ndarahũre mũthiĩ hũni tũrugaga nayo tũtũ witũ. Na rĩrĩa na Kamano mwĩre nĩ akirire mũno na akorwo ndimũ wega. Nĩ akirĩte mũno na Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Na Wangeci nĩ ũrĩa ũnyandĩkĩte. Good. Na brother ciakwa igĩrĩ. Thank you. Rogĩa na ihinda rĩega. Haya, ona etaguo. Asante sana. Marake ũcio nĩ angenia atĩ donati kũrĩa ciĩtagwo mĩgũrũ. Ndũ akĩrĩ nyamũ gatuania maũndũ. Mĩgũrũ. Ndenda mĩgũrũ ĩrĩ. Kwerwo atĩ ũhoro wa kĩroko? Thengio mũno nĩ thimũ kũingĩra ndakena. Kwerwo atĩa nĩkĩ ũrĩte gĩthemba kĩu? Ĩtũrĩte ĩgiĩte mũno rĩu rĩ. Mũico wa reri nĩ kwega? Gũtirĩ na ũru no mbura. Ndĩragĩtwarĩte andũ tũiguire news-inĩ andũ magĩkuĩrĩ. Ithuĩ twĩna kĩeha gĩkahana na arĩa angĩ narerubagwo na kuona gwitũ andũ mũgwanja. Poleni sana, Ngai nĩ egũtũiguĩra. Nĩ ma Jehova. Rĩu Ngai mwenge nĩ ndĩmũiguire. Ũyũ gwĩtwo etagwo atĩa? Ũrĩa wa Totally. JM. Aya mũndũ gwĩtwo Paul Mbũri wa Kĩbaũ-inĩ. Mũgo wa Bidani. Wa Kamano. Ũcio rararũkio. Ũyũ ũngĩ gwĩtwo etagwo Mama Nerias.
Ndio marenda kuriganira wa matunguru. Mariganira mariganire. Otherwise ndakena ndere. Okora mitambo ntogeithirie cigo muna na wa Karuga. Noguo ngwika. Irathimo nĩ Ngai. Thank you, asante. Hello. Hello. Yes, kwero atia munene? Gutina urura na nini? Ni waiguika wi muhoreru. Ni kuma mwana wa Kamwangi Gatundu North ri. Yes. Ndigitagwo mwarimu Kimiti wa Muri. Ni. Karibu sana. Muthe ndagitonya. Riu urenda twarahore u mwarimu. Kenya tena mundu gwitwa Paulo Ngugi. Hivi ni Githenya. Niguo. JM Menge. Itwasha iwa Marigiti. Mwa Bidani. Mundu gwitwa mwarimu Jagon. Niguo. Mutimia witagwo wa Kamano. Jaba makutano. Dikie na ciana arutani na aciari a Buchana Primary School goko Gatundu North. Imerio the magena muthenya mwega. Asante nawe ukigena muthenya mwega tugeithanirie thukuru. Ona hetaguo. Good muthenya mwega asante. Good day. Good day. Haya. Hello. Hello. Kwero atia wewe mwega? Dembo la muna safi na oro. Ni na ndio to sarere kama la. Ni gato jara mudo go wa tini yange. Yes. Sai. Ora magogo. Enda kamuranga. Makela mudanya we, ngala magisitie na yakela mudanya mwega. Asante sana. Muthenya mwega. Thank you. Asante habu ishene twabetwe. Haya. Shatikaria dakika 12 12 minutes. Tukirekia riu hatiri undu ungi guku ni kwa Inoro FM tabarira ya thereruka rä gå korwo kä ingä ra tå kiuga nä kå rä kä rä ria haha Wanjirå na må ndå å gwä two wa Karura wa Nyåtå nä o maroka getha magå twarithie wega hau hange maå ndå makorwo me chonjo gä-tä-inä gĩaku Jesũ nĩ o ndehaga mateta na mabata makwa Ngei tũrura amundo nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimũ nĩũyuagwo kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka hariwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ gwamye ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ora na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi wa kũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. na ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Kwĩna ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru, na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata, kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega. Gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga, gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ
kawoya kawikia jehanamu. Kava kendo kenyinyi wonete na thayo kuri utonga munene wonete no ami. Kava kigui kimoyo kuri murugi muguo mundore moyo nwerire mundu mukunda ngirira. Makagione Ngai no ti mundu wa thi, mundu akomakagia nĩngũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Ũrĩithanĩtie nake ũmũrute muoyo, na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru. Kaĩ ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩgũita thakame ya mũrũ wa nyina. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩngũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Oh yes, rĩu rwĩtagwo makagio nĩ Ngai. We makagio nĩ wa Karura? Who makagia siu? Ngai nĩ amakagia. Tondũ wa ũguo mũini araigana noguo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ oragaga mwĩrĩ akawĩikia jehanamu. Good. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ ũyũ reke ngwĩre, ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũmaga njigue nyendete nyĩmbo. No niĩ nĩngoragwo njũĩ wega ndingĩhota kũina. Personally nĩ njũĩ wega, kĩu nĩ kĩheo harĩ iheo cia Ngai iria heanaga rĩ nĩ kĩu piu complete. Nona ũndũ ũrĩa ũkoragwo we ona ũngĩnengerwo wĩrwo wĩine ka ũragwo maku mangĩkorwo marĩ ma njuu. Ngwĩre kaũndũ nona thĩno nĩ kũrĩ kwĩringĩrĩria maũndũ umerania urenda kũnjĩra urenda kũnjĩra atĩa Ngaine na gũtirĩ ũndũ mũritũ tondũ ona matukũ tũratũra rĩ ũgĩkagĩrwo nginya beats ũgĩkĩrwo nginya thauti ũgabuatana nayo, gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhota. Nĩ utiga ũguo nĩ wega biũ no ni ona ũngĩnjĩkĩrĩra rĩu ũnjĩkĩrĩre atĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ buatana neno thiũ buatana neno tũhũmũthe. Ndakwĩra ũcio nĩ mwĩro waku. Ndakwĩra ũcio nĩ mwĩro waku. Mũndũ nĩ kiugo gwa kiugo na ikanyitithanio na igatuĩka kĩndũ gĩtagwo rwĩmbo. But anyway ũhoro wa wĩnyuma na thĩinĩ reke njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũrora ngona ta ngwĩciria hihi ũndũ ũcio ũtangĩhotekana, no angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũtangĩhotekana rĩ ndũthiĩ studio wone ũrĩa andũ marekwo kandicera studio aini aingĩ nĩ mainaga no matingĩhota kũina na kanua. Nyone nĩ namna gani nyina ũrĩa we ũrona atĩa nĩ ũkũni encourage tondũ nĩ ũkĩiguĩte ũini wakwa nĩ ũĩ rĩ njũĩ nĩ ũiguangĩte ũkũhe ciugo irĩkũ cia kũnyũmĩrĩria rora rĩrĩ ĩyo nĩgetha tũkũigue iko chonjo gwĩka atĩrĩrĩ geria gũtũrũgĩra tarũga harĩrĩa kidogo ĩno nĩ ĩreka atĩrĩrĩ ĩyo nĩ yarega piũ ĩno ĩ sawa ĩyo ĩ sawa. Ũhana atĩa?
Nidi Chonjo. Karibu sana. Ndi mwega, thank you. Na about isi abosi gekado kidogo riu ri tigo kiumira ndakiumira riu je omamitiga tari atia ni jati ndiri na uru ndamitiga irio sawa to kuhorera uria kuhorera kuhoreru githaa giki atiri ndungi riu nie na nie ni kumira ndiraumira githemba kiu ni undu wa kiria tuma na discussion njega muno na mutungatiri tego Ndegwa Bull. Yes, twaria tukoragio horo ari niki kiratuma arume ni kormo maremirwo ni responsibilities yao kana atumia makorirwo me so demanding tukiuma hau ri hauma na miahu iri hauma na mwahu mo kugaga uguthia demonstration cia ni atumia hauma no uyu ungi wa kuga ki no twakigera githomo kiuba kiega nino hene woni wakwa asa ni ndame mwahu uri urugamite mwina nyina wori ari asa nyina ari ni mundu na ori ni utetagira boicha ni gututetera gikire na boicha udi nyumba haya ni gukimuhura we ni ukwaria wakarura ndikureka nuona usiumania wewe uone kamurugamu waku ndio na ndunamenya uria ngwendaga kuga tagwetana ciugo igere ndukirie mama boys aya we mama boys good ndio ngihekanya ndutawoni waku eke shirwa rute woni wake ni wakwa ni ngukire nago ngweterera Jeff oke ni ngumwira kai aya wetetera boys hot endera menya fiu no nginyo ngitutetera ni ngumutetera no amenya gukode neutral ndugatutetera ona muthenya ona umwe ndirakimutetera na gukode neutral tateta no umenye microphone ni ndi nayo no kuri boy child uramenya ni ati areka itiguo na agakorwo riu wenda ina bahati tondu uria enake nake ri ndarona tondu maybe group iria akoragwo etaga aratari arenda kuhika atia kuona kuyona ni kana riu thino wa ikorwo hau na hari boy child uri ongi nake wetita aramenya ni ati arenda ndurakimona ndunatumia nginya makiumira bara ureci yese muraumira bara niki marakarite muno okay reke njuge atiriri kuri boy child riri onake we mwene ndaremenya no kuri uria nake uremenya no ru thina goka hena mundu ndarenda atia ndaramunyitirira cio niguo thina okay ketuge we hana as we celebrate the mothers uhana mamu ndukano wakunyagwo ni mamu wanyu gacoko keyuria atiriri okay uma na mahitia na ndakunywo na ni wakunywo ukageria kurora haria mukugia na mukuiguana ndurahinya muno no ningi ni wahinya no ningi ti uhoro ni kuhura gikaga atiriri ugicokagia na muci exactly ni horo mwega riu ri ndekereria mwakinya nginya mauga atia twarikanira atiriri ati tongorio ni kiugo kiega muno di kiuma ibuku ririko dikane Johana something Johana 11:19 ati a son does what the father does koguo angikorwo uhura maituguo yes murio waku ri ageka kuringana no ria onire we ugika so tigai go complain ati angaki mithingi ya thuka mithingi ya thukio nima the whole society goes agikorwo inukaga ukinegena aku ukirumaga mutumia ri waku akongerera volume maita maigana maita matatu riu ndeto yuma hau iba githomo kiega muno nima riu ri na inyuĩ karibuni sana ningi muno ndetekeria inyumagare tuonane irucio ni undu wa Ngai na mukitinde wega niguo ona muthenya mwega asanteni sana thank you Kariganirwo Mundu ni wakuriganirwo
kuriganirwo Gaya mukira wega kuriganirwo Ekarugendo karia matwaranite Ndukanareke baba ngariganirwo Ndukanareke baba ngariganirwo Yesu ahonirie atubo ikumi ya maku Nano mwe waondokire na ngatho Mundu ni wa kuriganirwo Asiakitendo vema kiriganirwo Mundu ni wa kuriganirwo Gaya mukira wega kuriganirwo Ekarugendo karia matwaranite Ndukanareke baba ngariganirwo Ndukanareke baba ngariganirwo Mundu ni wa kuriganirwo Gaya mukira wega kuriganirwo Ekarugendo karia matwaranite Ndukanareke baba ngariganirwo Ndukanareke baba ngariganirwo Gĩtũrĩka rũgendo tũtwaranĩte Nawe Ngai wakwa ndingĩriganĩrwo Gĩkũrĩ guothe Ngai we ũndutĩte Ndukanareke baba ngariganĩrwo Mundu ni wa kuriganĩrwo Ngai amũkĩra wega kuriganĩrwo Gĩkarũgendo karia matwaranĩte Ndukanareke baba ngariganĩrwo Ndukanareke baba ngariganĩrwo Kukuhoya Ono kitanda vimathereme muno Ndukanareke niĩ ngariganĩrwo Ĩkũrĩ guothe Ngai we wandutire Mundu ni wa kuriganĩrwo Ngai amũkĩra wega kuriganĩrwo Gĩkarũgendo karia matwaranĩte Ndukanareke baba ngariganĩrwo Ndukanareke baba ngariganĩrwo Mundu ni wa kuriganĩrwo Ngai amũkĩra wega kuriganĩrwo Gĩkarũgendo karia matwaranĩte Ndukanareke baba ngariganĩrwo Ndukanareke baba ngariganĩrwo Thank you so much mwite Triza wa Muraya rwimbo twakorwo tugitigirwo mitambo-ini rucini rwa umuthi ari thaa 10 na ndagika 11 ni shohi wa Ithabethi. Asante sana gatho cia mwanya gututerefa wega kuma thaa thita nginya ciarikia kwihanda thaa 10 thiini wa tabarira ya racoria Ngai akurathime na kwende muno murata witu na twike wa gugutongoria na gugukinyia wega o ta wega na muthikiriria riu ni githaa kiega gia gugikiuga ni ithaa ria gugithereruka na turakiuga rucini rwa umuthi ni twamukira kirathimo kia muoyo ni tuona utana wa Ngai uria utari githimi rucini rwa umuthi twaringaringwo na turahoya uyu waturingaringa tumagare na favor yake na maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi marokorwo mahumbitwo na riri wake. Karibu sana muthikiriria na geithika rucini rwa umuthi haria hothe uri Bwana asifiwe.
mwihoko wakwa ni ati we mwega, mwihoko wakwa ni ati we na gikeno, we na thayo wa meciria, we na mathayo wa ngoro, gukorwo tukinyete haha reke tuge ni wendi wa Jehova, gukorwo tukiona muthenya ta wa umuthi ni wendi wa Ngai, na ni kuga Ngai ndarikanitie na ithuĩ. Hari uria Ngai arenda uhingie muthenya wa umuthi, hari maria Ngai arenda ukinyanirie muthenya wa umuthi. Tukiambiriria muthenya tukambiriria na Ngai, na tugithie na mbere na muthenya wa umuthi tukahoya Ngai athie na mbere na gutunyita guoko na gutuhitha, tondu nima mucukani ndahurukaga, agietha kuria akuhuruja, agietha kuria akunanga, agietha kuria agutuma kugie na kiriro na makiria gukorwo nginyagia na gikuo. No rucini rwa umuthi ithuĩ turi na Ngai, tutwaranite na Ngai tukamenya mucukani ni muhote, mifango yake yothe ni mihote, maundu make mothe ni mahuruje thiini wa ritwa ria Kristo. Tukauga ni ngatho ni undu wa rucini rwa umuthi, ni ngatho ni undu turi aririkane na ni maturi acerere Ngai ni atuikite wa gutuhingiria ihoya tuona muthenya wa tariki 14 mweri uyu wa Mei mwaka wa 2025. Ni rucini rwega ngetwa Njiro wa Fausto, na tukauga ni kwagirite ni undu wa Ngai, ni kwega ni undu wa Ngai uria wari kuo tene, nowe wikuo umuthi, ona rucio nowe ugakorwo arikuo. Tugugitigira ki, tugukiaga gukorwo na kirigiriro niki, tukunyihanyihia witikio witu ni undu wa ki. Ithuĩ ni tumenyete thiri ati gutwarana na Ngai kwina umithio. Karibu sana thaa 10 riu na ndagika 14. Oh yes, thank you so much. Good morning Wanjiru na good morning muthikiriria wa Inoro FM. Kiroko kingi kiega Ngai witu arikia gutunengerera muthenya wa umuthi, no tugire ati utugi na tha ciake iria ikoragwo cire njigu na iria irurumukaga o muthenya na wehokeku wake muingi witikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Ndaigua twatigirwo rwimbo ruthaka muno makiria rwa mundu ni mundu, na uri mundu obetu ni ariganagirwo, na rimwe ni twanerira Ngai maundu na tukariganirwo, na rimwe ni twanerirĩria gwika maundu mega ona tukariganirwo. Undu tungithaitha Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi, ona agiturathimaga, ona agithiaga hamwe na ithuĩ, ona agituheaga utonga uyu muingi uyu turoka gwetha o rucini, ni ati tungikariganirwo ni kuria na turuta, agetikira tu na undu wa tha ciake nyingi guturirikania. Tungikariganirwo ni ndwaria na tuhonia, tungikariganirwo ni thina na turuta, tungikariganirwo ni wihokeku wake iguru ria miturire itu, agaturirikania tu ni tondu wa tha ciake. Ni tondu maita maingi ni tuhoyaga indo nyingi muno makiria na agatuhe na tukariganirwo. Ni nguthaitha Ngai muno makiria akaririkanagia ngoro citu, na ikaria akiririkanagia ngoro citu nigetha na ithuĩ tuikare tukimugocaga na tutikanaime wega-ini wake. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM. Ndenda gwitikia muthenya wa umuthi, Ngai ni agukorwo hamwe na ithuĩ, Ngai ni agukwariria, ni akunjariria, ni tuguthaka nyimbo iria ciothe wiririirie, na no ngwenda gwitikia ati muthenya wa umuthi no uri tukathayo thiini wa Kristo Jesu. Nie titagwo Wakarura Wanyitu. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much muthikiriria rucini rwega gwitikira kunyitanira na ithuĩ. Tukauga thengio ni undu wa nginya ndumiriri ugututumira, ni undu wa nginya thimu ugutuhurira, na nikio tukwenda gukwira uria ungihota gukorwo ukiaraniria na ithuĩ rucini rwega. Turamenya twina mugeni waingira mitambo-ini muthenya wa umuthi, mucini wa thereruka. Umuthi tugikimenyaga ni muthenya wa Wednesday, kwoguo namba ya SMS ni 22989. Muratosho ngenda kugeithia, muratosho ngenda kwarahura, muratosho ngenda kwendithiria muthenya mwega, muthenya wa kirathimo, ni tugukorwo tugitikinyia ndumiriri yaku o ta uria ugututumira. Ugiingira na WhatsApp number ya 0722 200 onayo ndumiriri iyo ni gukinyira murata waku. Alright, kure mwena wa Facebook ni Inoro FM, kure mwena wa YouTube ni undu andu aria maikaraga diaspora, ni andu aria maikaraga kuraya na bururi witu wa Kenya. No twirorere na ututhikiririe kure mwena wa YouTube ya Inoro FM, na ni njui ati ni ukorwo gitwamukira wega ta wega. Na tukiri na Jeff Muga wa Waithira, karibu sana na rwimbo ni ngumuinira, ni tukumuinira mahinda mothe tondu kirathimo turathimite nakio. Anyonire ndiwe ruine kirira itari muneithia kigiria
Kingiria maithori makwa agicoka kibiria anyonire ndi weru-ini kirira itari mudeithia kingiria maithori makwa agicoka kibiria mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru yamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana njokeria gikeno indiria ndina mathina ndamwita we ndio ngaga kaninira thina wakwa akanjokeria gikeno mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take kamihundura na ihenya katigo ni ndehoreire mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take mwiniro muthi wothe ndimwinire rucio noke tondu gwothe iguru na thi gutiri ungi wana take ndimwinire rucio noke
Thank you so much. Ate tukumuinira umuthi wothe, tukumuinira mahinda mothe, rucini, mathaa ma miaraho, hwaini, tukumuinira mahinda mothe na tukumuinira rwimbo rwa kumwambararia, rwimbo rwa kumugoca tondu gutire Ngai ungi take na gutire wekaga maria angika na gutire uhingagia maria Ngai witu ahingagia. Maundu maria Ngai atwikagira ni maundu manene, maundu maria Ngai witu atwikagira ni maundu ma mwanya. Jehova ni atuaga handu hatarari kindu hakagia kindu, ati kundu kurari weru mutheri, no weru tu wa kurora ogwo wakarigwo kana kundu guku andu no mature. Ngai okaga na agatigirira ati kundu kou ni gwatwika bururi andu mangihota gutura, agatigirira ati ithima ni atigirira ni kwagia na ithima, agatututhurira ithima nginya kuria turona na maguku ni kurituka na guku gutire no hoti tocio uhote kukuta ucio. No Ngai witu ni Ngai mwega, Ngai muhoti, nikio tukumuinira mahinda mari mothe. Mwihoke tika wa kumwirigagirira mahinda mothe, kumwetagirira mahinda mothe, kumwendaga mahinda mothe na kumuinagira mahinda mothe tondu nigutire Ngai ungi take. Karibu sana. Thank you so much Jeff Muga wa Waithira. Good morning. Na muthuri ucio ni arabatara tunire karwimbo kangi, karwimbo kau ni kega muno makiria ngumuinira mahinda mari mothe. Ni Ngai mwega na ni Ngai muigwatha na ni Ngai mutugi, ni warahukite na ngiuka Wanjiru ni ngwiciragia na ningi muthenya wira no ndirathomire ndiuka na wana korona na kaundu ga kuigua hindi maundu marathi wega ta he kaundu ge guthiuru. Rimwe na rimwe ni twikoraga tugiciria na muno makiria hindi maundu maitu marathi wega ukaigua karoho karakuheherera gakwira ati hi no after maundu guthi wega kwi maundu moru me kuhanika. Ningura nyumiririe mundu uri ungikorwo kigwa kaundu ta kau ngwire umuthi rucio na tene cimoko-ini ma Ngai witu, na koguo ndurabatara guikara ukimakaga no ugiciragia ni ta gukahanika muthenya wa rucio, ugiciragia kana rucio hihi biashara yakwa ni karugama, rucio kihiko giakwa ni gikarugama, ministry yakwa ni karugama. Tiga gukorwo giciria muno uhoro wigie rucio na tiga ku overthink uhoro wigie maundu maria meguka tondu mwene maundu macio ni Ngai na ratwira atiriri ndeherai mirigo yanyu iri yothe miritu. Rucini rwa muthenya wa umuthi na rikorwo twetikira gutwarira Ngai mirigo itu iri yothe miritu, wakorwo ni ku overthink, wakorwo ni mathina, wakorwo ni mirimu, wakorwo ni ministry, wakorwo ni wira, you know maundu maria mothe maratuthenia ni jini tuko tugithibira-ini ya Ngai na rikorwo twetikira tu gutwarira Ngai witu mirigo yo yothe miritu na ni Ngai mwega ni igwaga na gacoke mahoya. Amen, amen. Ikarekariri ritu ria mbere na turauga kurorete gukia, nima kurorete gukia na ithuĩ nĩ tugire tukiambĩrĩria tutikũriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tutikuhana ciana cia Isiraeli aca, ithuĩ tutigweterera rũcamio, tutigweterera tuhũrwo bara nĩgetha turirikane ũrĩa Ngai atwĩkĩire aca, ithuĩ nĩ tũgũikara atũkĩririkanaga marĩa Ngai atwĩkagĩra hĩndĩ ciothe. Na tũrĩ na ndungata ya Ngai raini-inĩ twĩnake, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake o rĩu na njĩra ya thimũ, na nĩ wega we waingĩra mĩtambo-inĩ tũkũnyite ũgeni tũkwĩre karibu sana nigetha tuingĩre thĩinĩ wa mahoya tũrĩ hamwe. Tugaga mahoya nĩmo matumaga maũndũ mothe marĩa mũndũ ena kĩrĩ marĩa ũtonete ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ũkũmamũkĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Mahoya nĩ matumaga mũndũ agatuĩka wa kũrathimwo, mahoya nĩ matumaga mũndũ agatuĩka wa kwamũkĩra na kũhingĩrio merirĩria ma ngoro yake. Koguo mabataro maitũ reke tũrehe mbere ya Ngai rũcinĩ rwega. Ngai ũyũ ũtwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi. Karibu sana ndungata ya Ngai mitambo-ini ya Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you, asanti. Geithĩka. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie mahinda mothe. Neno wa Yesu roka na njĩra maitũ maria. Ũhoro wa rũcinĩ kwega biũ. Ngai arogocwo mũno. Ameni. Ngũgũkĩnĩ mũkĩrĩte wega na wega wa Ngai. Ithuĩ nĩ tũhithĩtwo. Nĩ mũhithĩtwo thakame-inĩ ya Jesu. Hamwe na karura nyĩtũ hau. Nĩ Ngai mwega na mũtugi. Amina. Na nĩ menyereirwo nĩ Ngai no kĩtacokia ngatho rũcinĩ rwega. Kauga nĩ Ngai wagĩrĩire mũthenya ũyũ agatũhe muoyo agatwĩtĩkĩria nĩgetha tuone. Nĩguo. No kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Yes, niĩ ndina ũrĩnatha wa Ngai. Na nĩ ngwenda kuoya kanya gaka
kigeithie muthikiriria wa Inoro FM. Yes. Yende munyitege nitaleto la kuingira mahoya-ini. Niguo. Ugoroboro kugathe tukae kuriganirwo. Maria tukiri tutole so waile thadi ni akoro riganirwo hara mathoma kuite ni Johana 11 yuma Johana 5 19. Mundu no wakuriganirwo. Gatogathia na mbere na kuririkana maeka Ngai na maria Ngai athia na mbere na gutikirana rucino rwega ni gwenda nyite ugeni muthikiriria wa Inoro FM njitagwo Reverend Father Patrick wa Njoroge kuma Charismatic Catholic Church mwena wa Kirinyaga Diocese na mbere tutagite kuhoya ni gwenda thome ithomo kana kiugo kiria gututongoria rucino rwega thini wa thama na ni thama 3 7 na 8 iguga ati mwathani agicoka akimwira atiri nindikitie kuona minyamaro ya andu akwa a Misiri na ngaigua kiriro kiao ati mahonokio kuma anyafara aria mamahinyagiriria ni njui mathina maria mari namo na kwoguo ni ndikurukite ndimahonokie kuma kuri andu a Misiri ayarathime ciugo ciake. Rucini ruru rwega otoria tuga rimwe ni turiganagirwo na kuriganirwo ni kwa mundu no ni wega tugakoragwo tukiririkana mawiko ma Ngai tutahoete ni wega rucini ruru rwega twambe twicuranie ni maundu mariku Ngai atwikire mahinda maya Ngai aragia ciugo ici aragira mundu gwitwo Musa riria mwita kihinga kiria gia kana mwaki na amwirire ati ni arikitie kuona minyamaro ya andu ake a Misiri koguo maitho ma Ngai mari very alert na ni monaga maundu maria maragerera koguo muthikiriria Inoro FM kamuna ndungata cia Ngai ati rucini ruru wega he maundu maingi maria turagerera no Ngai ni akorwo akiona maundu maria turagerera either ni minyamaro otoguo tuga otoguo twarikia kugweta rucini ruru either ni mathina either ni mitangiko either ni ruo either ni challenges thini wa family thini wa wira minyamaro iragerera maruo macio ragerera Ngai witu ni arona maundu macio ragerera wakari akauga ni ndikitie kuigua kana ni njiguite ati mahonokio koguo matuma Ngai ni maiguaga matuma Ngai ni maigua makimakaira na mamakagira makihoyaga magitaga Ngai wa Israeli magitaga Ngai ucio munene Ngai wa Israeli muria moi niwe metaga ati amahonokie koguo matuma Ngai ni maiguaga miakeo magana mana matate Ngai ni guaga makikaya ati mahonokio koguo akira Musa ni nyonete na ni njiguite agicoka akiuga ni njui maria maragerera hallelujah ati Ngai nioi maundu maria muthikiriria uragerera ati Ngai nioi maundu maria urathi na mbere na gukorwo na muthinyi wa family thini wa wira na maundu maria wikaga muthenya ngoro ya Ngai ni uguo koguo mawazo ya Mungu ngoro yake ni uwi maucio ragerera agacoka akarikia kuga atiriri ni ndikurukite matiko matiratwira ati ni agaikuruka auga ni he is in a process ya guikuruka koguo Ngai ni guikuruka aikurukite ni getha oke akuhonokie koguo Ngai ni guka okite aguka thutha wa kuigua mukayo waku na tondu ni ugukaya matu make maigue na tondu ni arona maundu maria uragerera na tondu ngoro yake ni mwe wake ni maria uragerera koguo ni guka okite ni getha akuhonokie koguo rucini ruru wega muthikiriria Inoro FM tukiingira mahoya-ini guthiga witikire tu kumenya ati macio uragerera Ngai ni oi macio uragerera Ngai ni arona na macio uragerera Ngai witu ni araigua twarikia kumukaira rucini ruru wega na atu promise ni guikuruka aikurukite he is in the process ni guka okite ni getha atunyamarule ni guka okite ni getha tweherie mathina macio ni guka okite ni getha tweherie mitangiko iria turi nayo na tondu ni Ngai mwega na Ngai mutugi Ngai utuiguaga ndina matugingira mahoya-ini rucini rwega otogo ndungata cia Ngai ciarikia kuga mahoya ni mega na ni mabata muno ni makugarurania maundu mahoya ni bara na tumanyite ni getha tugie na inya wa guthii rugendo reke tukihoya na ria twereire na ria mwana na ria muo mutheru nigutuike guo muthamaki mwega Ngai the wa kigongona Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu gutire Ngai ungi tawe we Ngai utwitite na maritwa maitu we Ngai ututhurite ndugatutua matigari maku ndirecokia ngatho cia mwanya makiria ni tondu wa kio kia muoyo ni wega muthamaki mwega ni tondu wa kwarahura andu aku ni wega mwathani ni tondu wa ihinda riri
niturambaragia ritwa riaku na tukarigatha mwathani ni tondu niwagirire Ngai ni wega Ngai ritwa matu ni tondu wa kanya gako tuhete rucini ruru rwega gutire Ngai ungi tawe Ngai witu mwega ni wega mwathani tondu wa gutuhinda riri mwathani nigetha tukugathe na tugwite pokea sifa na shukrani muumba mbingu na nchi ni tondu ni wega mwathani ni tondu wa kanya gaka makiria ni tondu wa gukorwo ni maingi tukoretwo tukigerera ni tutukanite kiriti kia nduma mwathani ugacoka ugatuhinda riri mwathani nigetha tugie na ihinda ria gugwita amukira ngumo nogoci ni wega Ngai ritwa amatu ni tondu ni tuharirie maundu mega ni wega mwathani ni tondu ni waturirikania ihinda riri maundu maria tukoragwo tukigerera moritu maria tugeragirira mwathani Ngai ritwa muiguathani ukoragwo ukiona Ngai ritwa amatu ni ati nduiguaga andu akumage gukaira Ngai wa kigongona na uga promise ati ngoro yaku na muoyo waku meciria maku ni makoragwo makimenya maundu maria turagerera ni ugite ati ni wikoka ikurukite ni gwetha honokia andu aku thengi mwathani tondu ni ugukorwo gika maundu macio thengi mwathani tondu ni wikite maundu manene iguru ritu ni okio turambaragia ritwa riaku na tukarigatha rucini rwega thengi Ngai wa kigongona ni tondu hari uturutite thengi mwathani tondu wa gutukura kuma mauri-ini mwathani thengi ni tondu wa gututhura na njira mwanya thengi ni tondu wa gutuhera Kristo Yesu thiini wa muturire witu agikuwa mutharafa-ini agituhumba giconoko wega mwathani tondu wa Yesu Kristo gukua thina witu ni turambaragia ritwa riaku na tukarigatha rucini ruru wega Ngai ritwa matire ndoka mbere ya rucini ruru wega ni tondu wa muthike wi Inoro FM uri uthikiririe ihinda riri mwathani ona cio maturira ihinda riri mwathani Ngai ritwa matu-ini meguko wa Kenya mwathani ona nja wa bururi uyu mwathani twamaiga moko-ini maku rucini ruru wega ongienda gutega omwe witu Ngai wa kigongona uria Ngai ritwa matu-ini mwathani athikiririe mahoya ma Ngai ritwa matu-ini ona uria gwataniire na ithuĩ thiini wa mahoya ma mwathani hamwe na uria Ngai ritwa matu-ini atari na hinya Ngai ritwa matu-ini umwe hinya Ngai ritwa matu-ini nigetha na mbere kwamukira favor na grace yaku ndahoera aria mataraigua wega thiini wa mĩĩrĩ yao mwathani aria maraturwo ni mitwe aria mararĩo ni nda mwathani aria mena mĩrimũ ta pressure mwathani ona cancer Ngai ritwa matu-ini mĩrimũ ta cukari Ngai ritwa matu-ini na HIV mamukire favor na grace yaku ritwa-ini ria Jesu ndamaiga moko-ini maku mwathani ni kuri makomete mathibitari-ini mena ruo Ngai witu tuika aguthaithĩka Ngai wa kigongona Ngai ritwa matu-ini mathina mbere na kumenya ni urona maria maragerera mathina na mbere na kuririkwo kumenya ati ni uraigua magĩgũkaĩra Ngai ritwa matu-ini ati na ni uramenya mathina mao na maruo maria mari nao Ngai namo mwathani niguo ikurukite nigetha mahonie Ngai ritwa matu-ini ndakimeteria honia ritwa-ini ria Jesu ndameteria hinya waku Ngai ritwa-ini ria Jesu Kristo mwana wa Ngai rĩrĩa watũraga gũkũ thĩ nĩwekire magegania manene ona ithuĩ no tũgũkũnyita ũgeni mwathani nĩgetha ũmaririkane hamwe na arĩa marĩ ng'endo-inĩ Ngai ritwa kĩgongona ũmatongorie na njĩra ya mwanya matwarane hamwe nawe Ngai ritwa matu-ini twaka njĩra-inĩ ciothe cia mĩtino barabara-inĩ citũ katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ndarekereria thakame ya Jesu rucini ruru wega utuĩke wa kũhumbĩra bara citũ mwathani ũcio mũru wa gĩthega ndakone raini ona ĩmwe mwathani acio mena hinya wa majini mwathani ndanyita mĩgwate roho ũcio in the mighty name of Jesus roho ũcio ndũngĩtũtoria tondũ tũrĩ na Jesu roho ũcio ndũngĩtũnyarija tondũ tũrĩ na Jesu mwega acio mena hinya wa gwaka na ũrogi mwathani twatharia magongona macio ihinda rĩrĩa rũcinĩ mwathani atĩ matingĩhotana na andũ aku mwathani acio manathiĩrwo kuogo acio Ngai ritwa matu-ini manetũrio maũndũ manene acio manathiĩ kwa rogi mwathani tunamharibu njia zote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu kulingana hinya na ũhoti ũrĩa mwathani ũtũhete rĩrĩa mwathani ũkũratharagia magongona macio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ndarekereria hinya waku mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ũthiĩ na mbere Ngai ritwa matu-ini na gũtũũmĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa mothe mwathani na nĩgetha rĩrĩa tũgũgwĩta mwathani ũgatũiguaga rĩrĩa mwathani ũkũrũgamia andũ aku mwathani ndahoera mũthuri ũyũ mwathani aratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ wega ndahoera mũtumia ũyũ mwathani atarĩ na hinya rũcinĩ rũrũ wega ũthiĩ na mbere na kũmũiguĩra tha ũririkane mwana ũyũ mwathani akwenda mahawa maitũ mwathani makĩria marathiĩ cukuru mwathani ũmaririkane na njĩra ya mwanya tukirigicĩria cukuru citũ na thakame ya Jesu tukirigicĩria arimũ aitũ na thakame ya Jesu Kristo hamwe na aciari aitũ mwathani nĩgũkoretwo na maũndũ maingĩ mathukuru-inĩ mwathani na tondũ nĩũrigicagĩria andũ aku mwathani maririkane ihinda rĩrĩ Ngai wa kĩgongona ririkana mĩciĩ Ngai ritwa matu-ini kũraire kũrĩ na ngũĩ mwathani mũthuri ũyũ araire agĩkaya mwathani mũtumia araire agĩkaya mwathani ndameteria thayũ waku Kristo wa Ngai ũmaiguĩre tha mwathani na ũmacerere ũmahĩkĩrĩre na mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro ciao ũmanyitithanie mwathani magagĩa na thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ andũ mwathani ũrĩa ũheanagwo nĩ Kristo wa Ngai ndagĩtia hinya waku mwathani ndagĩtia gwĩtĩkĩrĩka mwathani na mbere na gũtũririkana na njĩra ya mwanya othe mathiĩte na mbere na gũtũtungatĩra mwathani othe na mbere na kũmeka maũndũ mega ndũgatũrekererie Ngai wa kĩgongona ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai ritwa matu-ini mweri ũyũ Ngai ritwa matu-ini na maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo mwathani tũrĩ na mbere na gũkwĩhokera mũtũrĩre witũ Ngai na tũrĩ na mbere na gũkũhe
ya maundu maitu mothe Ngai ndema mwathani ndugututiga ni gutwika wega ndahoera makanitha maitu mothe mwathani kuri gutungatagwo na manaroho mwathani andu akuma na bena kurugama na njira iri yagiriire kungikorwo kwina mathingi makanitha-ini mwathani ndaguthiga mwathani utucerere ndahoera tungatĩrio the mwathani nigukoretwo na magiri maingi mwathani Ngai itwa matũrigicĩrie ndungata ciaku na njira mwanya ririkana mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ aku Ngai witũ wa kĩgongona hamwe na bũrũri witũ wa Kenya na atongoria itũ the mwathani ndamatega moko-inĩ maku mathina bena gutongoria andũ aku mena hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we makĩmenyaga atĩ Ngai witũ amatuĩre wĩra ũcio no wameteire Jehova na nĩgetha matongoria andũ aku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire in the mighty name of Jesus. Ndakiaria kirathimo iguru ya muthenya wa umuthi ndakiaria gwitikirika mwathani akire ndungata ici wakarura nyuto hamwe na Wanjiru mwathani uthina bena kumaririkana una bena kutongoria Ngai wa kĩgongona umamenyere no kimekaga wega rucini ruru wega nigetha mwathani bena program ĩno mwathani ro waku mutheru wa matongorie ndameteria hinya waku na favor yaku mwathani grace iguru yaku mwathani makorwo rucini ruru wega na nigetha Ngai itwa matune makuona hamwe na rĩothe magobuata thĩinĩ wa program cia Inoro FM hamwe na Inoro TV na ceceni ciothe cia Royal Media mwathani SK Macharia mwathani mutumia kĩgathoni mwathani umarathimo kimekaga wega na ciana cio na family cio mwathani iguru platform ĩno mwathani heanĩtwo nigetha mwathani tukiruta wĩra kuhunjia mwathani kuneana kiugo gĩaku mwathani hamwe na maũndũ marĩa marĩkagwo na oja arĩa mathiĩte na mbere na kuonjoria thĩinĩ wa ceceni ĩyo mwathani makarathimagwo na njĩra mwanya twerekeria maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai tũkĩaria kĩrathimo gĩaku tha ciaku mwathani kũmenyererwo na kũrĩithio nĩwe no ũtugu waku ũkorwo igũrũ ritũ mwathani ngoro citũ ithiĩ na mbere na kũmenya Ngai itwa matune nĩ ũrona marĩa ũtũragerera Ngai itwa matune tũkamenyaga nĩ ũrona tũgĩgũkaĩra rũciinĩ rũrũ wega atĩ Ngai itwa matune nĩ ũraigua tũgĩgũkaĩra atĩ nĩ marĩa Ngai itwa matune tũragerera ikũrũka rĩu Ngai itwa matune twĩke wega tũtũrathima mũthenya wa mũthĩ twahoya ũguo na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho gũtuĩke guo amen amen. Asante sana Reverend Father. Thank you muno Wanjiru witũ hamwe na Wakarura ona ithuĩ tugakwendera muthenya mwega muthenya wa kĩrathimo ona nyino ndamwendera muthenya mwega na kĩrathimo kĩnene muno hamwe na mũthikĩrĩria wa Inoro FM no njĩtĩkĩrie thina bena kunyita ũgeni ndĩ na graduation tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka ũyũ yakorwo kũndũ kũretwo Talent Academy hakuhĩ na Ebu College kũrĩa kũng'ethanĩra na Chuka University campus ya Ebu yakorwo tarĩki 5 mweri wa 6 ndamunyita ũgeni kanjia 3 nginya 7 karibuni sana. Asante sana, uwe na wakati mwema na ni muwe na siku yenye baraka, mbarikiwe na muwe na wakati ambao uko na sana. Thank you turi hamwe. Thank you so much. Na riu ari thaiko mine tigaritie ndagika 21 na 11 yatigario ndagika 21. Good morning, geithika ringi muthikiriria witu, tutinoga gukugeithia, tutinogaga gugikuririkania guku ni Inoro FM. Ino ni ceceni yaku we uhingũrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩthererũka tũrĩ hamwe na tũgĩgũtereba rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgagĩkũhe SMS number ya 22989. Niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Fausto, nina ningĩtwo Wakarura wa Nyũtũ. Tũrĩ na mũrata wĩ haha agakiuga ũnyite na guoko vava Mary Gĩthĩnji. Thank you so much. Tugicokereria tuthome ndumiriri yaku, tukirore nucio kiarahukite, nucio ranyitanira na ithuĩ, na ubarikiwe sana. Unyite na guoko jikarage nawe ekuweire mute wakwa time.
igoro makahuroke kedeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩno nĩguo ũtage gwĩthagathaga. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona thiri wa igũrũ ũhithe o harĩa rũĩ tangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, shaitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ, awa nĩakahĩmbĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona thiri wa igũrũ ũhithe o harĩa rũĩ tangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona thiri wa igũrũ ũhithe o harĩa rũĩ tangĩnyona, ũngĩona ũru ũhithe. Thank you so much onyite na guoko Mwathani, jikarage hakuhi nawe, jikarage hamwe nawe, nigetha Mwathani ukandeithagia ngatuika wa kuhotana. Oshini rwa umuthi kuri aingi muno marahoya Jehova amahithe, kuri aingi muno marahoya Ngai amanyite guoko, amonie njira, amamurikire njira ciao na nigetha mahote kuhotana. Ona rushini rwa umuthi urahoya ihoya tariri, nawe urahoya no kimenyaga ati Mwathani ari hakuhi nawe, maundu mothe ni matikaga makwagira. Ngai arogigwa ihoya riaku, Ngai arogikinyiria meririria ma ngoro yaku. Kuri aria marashakaya mahinda-ini maya ni matigitwo ni endwa ao, ni matigitwo ni aratao, ni matigitwo ni andu maretaga kumanyitagirira maundu-ini matiganite. Mundu ucio ni uramwaragiria, mundu ucio ni murashiaga maundu nake ni murateithanagia, no Ngai nionete ari wega murata ucio tuike wa gukorwo atari na ithui muthenya wa umuthi. Tukagoca ritwa ria Ngai ona thengia ya macio gukorwo makihanika, tukambararia ritwa riake tondu Ngai witu aturaga ario Ngai mahinda mari mothe. Tugagikuhoera Ngai akuhe hinya, Ngai atuike wa gukumiriria na guceragire kaingi na kaingi, na atuikage wa gukuigua, watuika wa kumukaira akaiguaga na akamukage na agatuika wa gukwamukiria mahoya maku. Koguo rucini rwega turi arathime na Ngai arogwika wega muthenya mwega. Good morning, thaa 11 witigarite ndagika 13. Reburu thaka muno makiretwa akorwo gituthakira Wanjiru, na ni ihoya o mundu ingenda akorwo akiraga Ngai o hindi okira rucini ati ungikona uru mbere Ngai utuhithe, ni tondu rimwe nitukagira tutakumenya nitugucemania na uru, naguo uru gakorwo tungetheirie o muromo-ini, na koguo hindi ciothe tukiumagara tugithi kumatha, tugithi gwethera ciana citu, tugithi ona makanitha-ini, tugithi mathukuru-ini, tugithi o haria hothe turathie, Ngai angikona uru mbere arotuhithaga, ni tondu we nionaga hindi kundu guothe hindi ciothe, na akoragwo kundu guothe hindi ciothe. Na koguo ihoya ritu rucini ruru rwega ni ati Ngai ungikona uru mbere, ungikona uru mbere Ngai, ungikaigwa tugithugundirwo uru mbere, ungikaigwa tugicirirwo uru mbere, Ngai ugatuhithaga tu
tondu ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai wiguaga na wi Ngai ucokagia mahoya maitu. Rucini rwa muthenya wa umuthe wa Njiru ndagika-ini ici 3 kana 4 wa mwira cihandite thaa 11 njitikire tu ngoro ngiheana kiugo gitu kia muthenya wa umuthe na ningwenda kwaria uhoro wigie Ngai muiguatha, ningwenda kwaria uhoro wigie Ngai mutugi, ningwenda kwaria uhoro wigie Ngai ucenjagia na akericoka gwika uru, Ngai ucenjagia na akericoka gwika uru. Maita maingi ni twiragwo Ngai ndericokagwo, no Ngai ni ericokagwo rimwe na rimwe na akaga gutuherithia o kuringana na uria hiya ngikorwa bangite. Ningwenda heane karugano ro kanini tu, karugano tona thoma muno makiria, karugano tukoi ka muthuri wetagwo Jona, na karugano kau kaonekanaga ibuku ria Jona. Uyu ni muthuri watumitwo na akerwa thie akaririe kana akere itura rina uhoro tondu ni mari manino ni Ngai witu. Na Jona ni aregire guthie na nitukiyo karugano gake o nginya kiingira thiini wa meri, na meri reingirire ri mandiko matwiraga gukigia kihuhukanio, na kwage kihuhukanio makiurania magikindo ciao mai-ini o nginya makiurania no hiteiria Ngai, na Jona kimera niwe ukihiteirie Ngai, na nituwine kimerithio na agitahikwo kuri aria atahikwo. No itakwenda kurora karugano kau gothe gathire ri ningwenda ndore ciugo cia Jona, na nicio tukuhunjia muthenya wa umuthe iria ithiini wa Jona 4 mwari wa 2. Biblia iruga atiriri koguo akihoya Mwathani akiuga atiriri, Mwathani githio horo uyu turia ndiraiguire o riria ndari bururi-ini witu ni ugeka, na nikio ndaregete na nikio ndageririe kurira Sifania. Ni ndoya ati we Ngai ni wiyuritwo ni wendani, ni wiyuritwo ni tha na uri mukiririria mutugi, na ni wiricokagwo ugatiga kuherithania. Thome ringi. Koguo Jona akihoya Mwathani akiuga atiriri, Mwathani githio horo uyu turia ndaigire riria ndari bururi witu ni ukawika, na nikio ndageragia kurira Sipania. Ni ndoya ati we wi Ngai wiyuritwo ni wendani, wi Ngai wiyuritwo ni tha, uri mukiririria mutugi, na ni wiricokagwo ugatiga kuherithania. Ritwa rithe witu rirogocwo. Ciugo ciendira gucithomaga rucini rwega ni ndeciririe uhoro wigie ithui rimwe na rimwe ni twendaga kura maitho-ini ma Ngai, ni tuhitagia na tukaigwa tuhititie muno makiria, na tugakorwo twina kihoto gia kurira maitho-ini ma Ngai, na tukakaigwa kwi hindi twana hite tukaigwa tutikwenda nginya guthi kanitha-ini, tutikwenda nginya kuhoya, tutikwenda nginya kwaria na Ngai, na tugeciria ati riu ni twauma na ni turano no thio wa Ngai. No ni ngwenda kwariria andu aria maraigwa me haraihu na Ngai rucini ruru rwega, ngwira ati Ngai witu ni muiguatha, ngwira ati Ngai witu ni mutugi, ngwira ati Ngai witu ni ericokagwo gwika uru, na koguo na hindi ria uraigwa wihitie muno ni ngwenda nguririkanie uthingu waku ukoragwo hana nguo ndembũkangu mbere-ini ya Ngai, na gutire hindi utabati guthii mbere-ini ya Ngai. Rimwe ngoro citu ni itumaga twitwire cira muno makiria, na tukaigwa ta Ngai atuthuire, na tukaigwa ta Ngai atumenete, na tukaigwa tutarenda uhoro wa Ngai ni tondu ni twihitie na ni tumite wega-ini wake. No nyende nguririkanie kiugo kia Ngai kirauga cokai magomano-ini ma njira mumenye haria mwatereire ikinya. Hindi ciothe Ngai akoragwo ready gutwamukira, na nikio twaheirwo karugano ka mundu wetagwo prodigal son, ati ona thengi ya gwitia indo ciake ciothe na agithie na agiciria na agiciananga na maundu ma guku thi. Riria acokire ri baba wao ari hau na akimuhimbiria na akimucokia na kwao mucii. Kaundu kau kari gutuonia ati riria riothe twacoka gwitu, riria riothe twacokerera Ngai witu akoragwo ready gutuyukia ringi, gutwenda ringi, kwaga gututwira cira o ringi. Na koguo kiroko kia muthenya wa umuthi ndujitikirie ngwaririe, we uraigwa ni urahianiririe na Ngai, we uraigwa Ngai ndakuiguaga, we uraigwa wakarura we nduwi maundu maria njikite Ngai ndakanyenda ringi, Ngai ndakanjigua ringi, Ngai maundu macio mothe tiga gwicirithia. Ni ngwenda nguririkanie Jona ni owi ona thenge ya Ngai kuga ati thie wira itura riu ni ngurinina. Jona ni owi ati Ngai ni mutugi, ati Ngai ni muiguatha, na nikio aregaga guthi kuheana uhoro, na nikio aregaga guthi kumera ati Ngai ni auga ni akumanina. Nikio aregaga tondu ni owi kindu kimwe, Ngai ni muiguatha, Ngai ni mutugi, Ngai ni mwendani muno makiria. Ona we uraigwa wi kuraihu na Ngai, kiroko kia muthenya wa umuthi ni ngwenda nguririkanie tha cia Ngai ikoragwo injigu o rucini utugi wake thiini wa Macakaya 3 muhari wa 22 na 23 ciugaga utugi wa Ngai uroka gukorwo wi mweru o rucini. Tiga kuhitha uthio waku, coka kwi baba wanyu. Na hari undu njiraga a Kristiano
umuthi wingi gucuka muthikiriria wa Inoro na tukorwo ni tuyaine gucuke na njoke ngwire ni gucukire mundu ngi ngoka gukwira ni gucukire horo ucio ndungikorwo wina uritu ndira kire kuga atia shaitani ni wothia gutucuka mbere-ini ya Ngai no korwo twathi twecuke mbere-ini ya Ngai ri uhoro wake ndungikorwo wina uritu uhoro wake gutucuka na kuneana mehia maitu mbere ya Ngai nigetha tutwirwo cira ndungikorwo wina uritu na rikorwo wathi kiroko kia muthenya wa umuthi magomano-ini ma njira wire Ngai ni njikite ni njihitie na ni ndoka ni ndi o mundu Vauru araiga atiriri undu uria ndiriragiria gwikari tigo ndikoraga ngika ni tondu mundu rimwe na rimwe ni akoragwo ni arenda gwika ni arenda gutuika muthingu no ni aremagwo ni gutuika muthingu ni undu wa uhuthu wa mwiri na uhuthu wa umundu na riko rucini rwa muthenya wa umuthi watiga kwihitha uthio waku watiga kuona ta wi mwihia muno wacoka kurio Ngai umwira ni njikite na ni ndoka kire gikenagia Ngai ni ngoro hehenjeku arauga coka njokererai nani ni ngukorwo ngimwiyukia oro ringi rucini rwa muthenya wa umuthi ngwendaga ngumiririe na ngwire Ngai witu ni Ngai wa matha maingi Ngai witu ni Ngai wiyuire wendani Ngai witu ni mukiririria ni mutugi na ni aricokagwo gwika oru na kuherithania nitucoka ikwe Ngai witu na ni njino ya gutuyukia na wendo riria mundu gwitwo Samson amenyire ni ehia nirire Ngai he ihinda ringi ria muthia na mandiko maugaga ati Ngai witu akimuhe hinya ringi na akiuraga andu kuri aingi gukira aria oragite na maitho tondu Ngai witu ndari athirirwo ni tha ni akoragwo na ihinda ringi ria keri arotohe mahinda ma keri makumutungatira makumugocithia na makugocithia ritwa ria keitheru thiini wa Kristo Jesu kiugo gitu kiuma thiini wa Johana 4 mwari wa keri. Amen, amen, amen. Kiugo kiu giatukinithia wega thaa 11 itigaritie ndagika 5 tu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro muge ni mutare. Aikaria gathiga nginya muthiga gakorwe nginya mukorwe ote ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini uikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini uikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Reke tucokererie na nigetha gwikinya thaa 11 tukorwo turorete no rikitie kuingira ithaa riri ritu ria mbere kuria gwa 22989. Thank you so much. God bless you. Murata we haha etagwo JM Menge ekura mushi wa mlima Totari Molo we ni warahokete wega rucini rwa umuthi Ngai akurathime na gwike wega niturona murata ungi nake arakiuga etagwo Ben wa kuria Nyahururu rucini rwa kirathimo tunde sana ucio ni Boni wa Kavaru na patron Dagitari James Muriithi wa Kang'ara COGW mukira ngeithi cia Ndirago wa farm course cia sister Jamuma cia mundu gwitwo Kenyatta ekuria Egerton ona cia Jao wa Muthondu ekuria mwena wa LD. MC Ebeneza uhoro waku no uraina uri shabiki witu Ngai mbere thengi muno Njoroge Mtetezi kuria kia mutigo Ngai agwike wega na muikari wa mushosho Ngai akurathime tugethereruka wega Jose Mpesa mutumia kugathoni na yua sana Jogo na PK ni magaithike muno rucini rwa umuthi ni twakena ni ndaona murato ongi haha etagwo George mushi wa Huruma guku Nairobi Ngai agwike wega tinda thayo.
Oh yes, nani ngoro ngirora mwena wakwa rĩo thĩ maranjĩra me mĩtambo-inĩ ngobine mũndũ gwĩtwo Macari wa thitima. Very good morning, ũranjĩra nĩ warahũkire oro wega na nĩ ũratomũkĩra wega ta wega. Dr. Carol Mwangi nĩ ndakuona. Good morning. Pastor Elijah all the way from Texas, ona we nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Alex Kariuki kuma Church of God, ona we nĩ ndakuona ũranjĩra nĩ warahũkire wega. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Tracadero urajira muriega kuma Eldoret turiega muno makiria. Good morning gaida ria tutiganiria etagwo Jaba wa makutano Reverend Father Patrick wa Wero thegio muno makiria ni gukorwo imitambo-ini. Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga ukauga makarwa de mitambo-ini ya Inoro FM ni gatho. Sarafina Kinyanju ni ndakuona. Good morning Diragwa Famko. Good morning Boni wa Kavaru. Good morning mzee Jogo orodo mwena mudu gwitwa atia rodo muna mudu ogwitwa wa Kamanu wa Kirere. Good morning. Ndagika igere na ona ni ndagika imwe reke twamukire thimu igere cia ithaa rĩrĩ ritũ ria mbere. Good morning Inoro. Good morning Shiro. Ni kwega rũcinĩ tũgĩthererũka. How are you? I'm very fine. Ngeithire wa karura nyeto cio nĩ kuri acege kuma Kamucege. Ndageithĩka. Njera hukite wega na thayo. Kejara hore ikari yothe ya Kamucege. Mũndũ gwĩtwo Jane wa Gĩthĩga na Patrick wa Gatugwe. No ndĩmeterie rwĩmbo. Ndĩmeterie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo atirĩrĩ. Bedi Moha. Rwĩmbo rwĩtagwo ti kwĩrutanĩria. Ti kwĩrutanĩria. Rwa Bedi Moha. Tũkũmathakĩra ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Thank you. Asante sana. Tugikorwo na muthenya mwega wa kirathimo. Good morning Inoro. Hello. Pastor. Kwega rũcinĩ. Mũrega na wa karura. Mũno. Ũcio nĩ gĩthenya kuma Hirotiti Boroe. Jarahure je mege murima totari na itho wa Gaceri wa Magogo na jeci ya Papa na wa Kamano. Asante sana. Na Beni Githu othe magie na mahinda mega. Ona endo gitinde wega. Good morning Inoro. Hello. Mwega. Ni kwega we wi mwega. Ni ndi mwega ucio ni Njoroge Mugatundu Savera na Ivacha. Yes. Jarahure mundu gwitwo jeci ya Papa. Gita wa Rumagogo. Yaza wa Mwangi. Na mundu gwitwo Ndegwa Kamunya. Wa Kamunya. Na bari ya Githukime Murungaru. Na endo gitinde thayo. Ni wega muno Shiro. Muthenya mwega. Asante sana. Thimu ĩyo nĩyo yagĩtũkinyithia wega rĩu cihandĩte thaa 11 cia rũcinĩ. Geithĩka we waingĩra mĩtambo-inĩ, karibu sana. Tũgagĩkũgeithia thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũkaingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Nĩngetwo wa Karũra Wanyetu. Tupatane baadaye. Na we uragitia rwĩmbo kũrĩa gwa 22989 ndũgakĩriganĩrwo no tũgũthaka rwĩmbo rwaku. We watwĩtia rwĩmbo ti kwĩrutanĩria nĩ tũragĩgwethera rwĩmbo rũu rwaku. Nĩ harĩa tũtakĩrĩrwo tũraruona nĩ tũngĩa gũthakĩra tũkĩambĩrĩria ithaa no reke tũgethe tũkauga maũndũ no kũgeria na maũndũ no gũthiĩ na mbere na gũkĩgiginyana. Ni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Mushi watu binotana
Thengi muno mwarimu Elijah Hen Karaja ni jagite o kuraya na rwimbo ruru ni ruo rwagituhingurira ithaa ritu ria keri na rimwe ni tushangaga muno tukauma aja ya nyumba ya Ngai tukauma hema-ini yake tugathiururuka muno tugashanga biyo o ta mwana uria wakiumire kwao the prodigal son na akiumagara na agithie agicemania na maundu maingi muno areja wa nyumba ya ithe na riria agicangire muno akiona ni arahinyiririka ni aragirika ni ararira muno maruo ni maingi guteseka ni kuingi akiona kabange coke tu hema-ini kuria mucie gwa baba na noguo agikire na akiamukirwo ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ turerwo ona tũngĩcanga kũraya atia no turirikane haria Ngai aturutĩte na uria Ngai ari mwega na uria tha ciake itanyihaga tha ciake ikoragwo ire nyingĩ tugoka mbere yake tukauga ni tukwenda gucoka Jehova ni atuikaga wa gutuoya Jehova ni atuikaga wa gutukua kidaya ya rege na agatuika wa gutunyita guoko kwogo rucinĩ rwa ũmũthĩ we urona ni ucangite muno we urona ta maundu Maria ugikorwo wikite wiciritie waritie na maratuma uikare haraihu muno na Ngai ririkana turerwo Kristo okire na agitukwira ni undu witu okire agigukwira we nigetha utuike wa kuona muoyo wa tene na tene Jehova ni watha nyingi Jehova ni iguagira andu ake tha Jehova ni atwendete na hinya wake ni munene kwoguo reke tumuririre rucinĩ rwa ũmũthĩ na ndugakorwo na nganja Jehova ni agugucokia hema-ini yake. Thengi muno murato cio Elijah Karaja.
na undu mwenye ndete Ngai witu ni ati ni Ngai wa matha maingi utire kindu kiega ta mundu witha. Ngai witu ni Ngai wa matha maingi na rĩrĩa rĩothe twamukaira nĩ njũĩ nĩ atũiguaga na agatacokirie mahoya maitũ, na koguo gũtirĩ mũndũ bati kũigua ekũraya na Ngai. Akuonaga hĩndĩ ciothe, mahinda marĩ mothe, ũhoro waku wa gwĩka maũndũ marĩa mothe wĩkaga ndũrĩ wanatuĩka kĩriga maitho-inĩ make. We ndarĩ akorwo nĩ ũndũ na hi na hi, na koguo nĩ ũĩ nginya rũciũ kũrĩa tũgakorwo na maũndũ marĩa tũgeka. Na toguo Wanjiru akorwo akiuga noguo twakorwo tũgĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ atĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtwenda mũno makĩria, Ngai witũ no egũtũigua, Ngai witũ no egũtũhĩmbĩria, Ngai witũ no arĩtũhanda wega gwake. Ona Paulu rĩ ndakirio hau akiuga niĩ maũndũ marĩa nyendaga gwĩka rĩ timo ndĩkoraga gwĩka. Rĩmwe na rĩmwe nĩ tuona korwo na wendi wa gwĩka maũndũ mega, nĩ tuona korwo na wendi wa gũikara kũringana ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩraiga na kũringana na ũrĩa Ngai arenda, no tũkaremwo tu nĩ tondũ ithuĩ nĩ kũmbwo twombirwo, ĩndĩ Ngai witũ ndombirwo. Ithuĩ twaciarirwo na njĩra ya wĩhia ũrĩa Daudi akoragwo akiuga, no Ngai witũ rĩ ti gũciarwo aciarirwo. Na tũngĩgĩthinga rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ndaikaraga ũguo ngaria na Ngai ngamwĩra korwo ndathinga Ngai hanani ũthingu wakwa nawe no kũnjũraga ũngĩnjũraga, tondu gutire mundu bati kuhanania uthingu nawe. We niwe muthingu muno makiria, na koguo ndukana tutuire na marakara. Ririkanaga tu ithuĩ tũrĩ andu na nikio tukaga mbere yaku kuhera, nawe we Ngai nikio tuhagira. Na koguo mahinda mari mothe ri no wega kuririkanagia Ngai ati we mutheru, no ithuĩ nĩ kung'eng'ana tung'eng'anaga gutuĩka theru. No uririkane atiriri, we no we watwĩrire ati watutiga thĩ ĩno ĩihũire mucukani, na nĩ njũĩ wega waku no ũrĩtũiganaga. Na koguo Ngai witũ tuiguage no twendage no tucokagie gwaku mahinda mari mothe. Na ndiraria ciugo ici nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩigua ekũraya na Ngai. Ngwĩra kwa Ngai nĩkuo tũgũtũra, na kwa Ngai ti cera, na kwa Ngai nĩ gwitũ. Tũgĩkaga wega kana ũru nĩ tũĩ tha ciake no irĩkoragwo cirĩ nyingĩ. No na ngiugaga ũguo rĩ no wega tũkage gwĩka maũndũ moru tũkĩmenyaga nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Tũkage gwĩka ũru tũkiuga atĩ Ngai nĩ wa matha maingĩ. Aca, rĩmwe nĩ tũrũgamaga ithenya-inĩ ritũ na nĩ njũĩ Ngai no arĩtũkaga maũndũ ma magegania. Amen. Thank you so much. Murata wi haha agatuma ndumiriri nguhi Rachel Jega. Ngai akũrathime kũrĩa Iraki Baghdad, ũrakiuga mũtikĩrĩ na ũru rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we na ũgĩtinde wega na ukigeithie haria ngimukire nao. Niturona murata ũngĩ witũ gũkũ gwa 22989 aragĩtwĩra we nĩ arahoera muthikĩrĩria ũrĩa wĩ mĩtambo-inĩ etagwo Boni Mwangi. Thengiũ mũno kũrĩa mũciĩ mwega wa Embu, mageithie na tukauga Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe. Njoroge Mũgatũndũ kũrĩa Sawela na Ivasha, Nyoro wa Lincolns wĩ mĩtambo-inĩ, Charles wa Gas wa Kĩgumo County ya Murang'a, Felix Kiarie kũrĩa mũciĩ wa Kandara, Mwas wa Mugi wa Sharagita Nyandarua County. Ni tũgĩthereruka wega ũmũthĩ. Dama wa Karatu ndũkĩgeithĩke no tinde wega na Wednesday ya kĩrathimo. Nawe Florence wa kũrĩa mũciĩ wa Molo ũrakiuga twana twaku Njoro Mahĩa na Waithaka na Yua Mso magĩkorwo na mũthenya mwega. David wĩ kũrĩa Lari wa Kagori wa Watukage, Gatho Njoki wa Subukia, o nawe mũrata wĩtagwo Uticas no wageithio nĩ mũtumia waku Mheshi wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ rũcinĩ rwa kĩrathimo gĩtaũ wa Tarbo. Barikiwa sana Gatho nĩ ũndũ wa gũtũma ndũmĩrĩri yaku na ũgakiuga mũrata waku akigeithĩke o harĩa hothe arĩ. Tũtikĩrĩ na John Muthoga kũrĩa Gĩthumu, kũhana atĩa rũcinĩ rwega. Steve Kago wĩ mwena wa Kairũ, asante. Na tũingĩra kũrĩa mwena wa Inooro FM na mũno makĩria live arĩa othe marakorwo magĩtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe na gũtũthikĩrĩria. Ngacemania na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jega ũkanjĩra ngĩthirie family ya Jega wa Ngotho me mwena wa Gatundu South. Ngona mũndũ ũgwĩtwo John Ngumi arauga Kĩamatheri Gĩthumo ni good morning. Gĩthĩnji wa Thumani thengio mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Peter Ndung'u, Naomi Mwangi, thank you. George Gĩciru, thank you so much. Zakayo wa Subukia ndũkĩgeithĩke. Na mũndũ gwĩtwo Tina Mwene Nyahururu nĩ ndakuona. Deacon Kanyi ona we geithĩkĩra hau na mũndũ gwĩtwo Samuel Maina, Lucy N Wanjohi thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora ndũmĩrĩri yaku o ta ũrĩa ĩragĩtũkinyĩra makĩria, tũgĩkũririkanagia ona ndungata ya Ngai nĩ agũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rwĩmbo nĩ tũgwĩtĩte ithaa rĩa mbere, mũrata agwĩtwo Paul Waigajo, we wĩ Ngai wa mwanya na nĩkĩo tũgwĩthurĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, we wĩ Ngai wĩkaga na akauga
ugaga na ageka. Thank you so much. Murato gwitwo Ben wa Nyahuru Rutinda wega. Muthenya mwega kuria ashege wa Kamushege. Othingunoreri uri okoragwo naguo ingeweciria muno ndi unyinainagia mikire ya maundu yaku ni ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thina iguru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona ende ya wagio tuge Ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari ndocuke Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Angĩkorwo igai mawega makwa ningũkĩrĩ gwatĩra ndĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ihoya riakwa kuiganagira hariwe Ngai kuri nyonaga wanduga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre nĩguo ĩrĩa noru ngacoka ngataũkwo icio ti cio irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩ ũthingu na ũtheru Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai ngeshinge gwetwo ona itiguaga Ihoya riakwa no kuiganira hariwe Turiengenge oragira nyondo-ini
Thank you so much. Asante sana Murata Fauro Waigajo. Ni ihoya ria kwari mwetu ni kuiganira hariwe ihoya ria kwari mwetu ni guturia witikio na guikara na witikio thiini wa Kristo ati ugikirwa ugicagura ta mundu gwitwo Ibrahimu ati wendo gukorwo na nganja ati Ngai ni aguka na Ngai hari undu arenda gwika ono ngigerio atia ono ngigererio ugitwarwo magerio-ini mahana atia we ni ukuhota gwitiria tondu we ni uramenya ati uyu ni Ngai wa mwanya na niwe urikitie gwithurira rucini rwa umuthi tugagicokia ngatho ni undu wa Ngai na tukamenya witikio wa mano nginya ungigerio witikio wa mano nginya ungigerio na kiuria ni giki wagerio we ni ukurugama we ni ugutuika wa gutuma Ngai one ati we niwe ucagurite iguru ria maundu mothe iguru ria tonga waku iguru ria muci waku iguru ria ciana ciaku iguru ria mbeca ciaku iguru ria ciari yaku we witikio waku ni ukuhota gwitiria ta wa Murata witu gwitwo Ibrahimu. Thengiu muno rucini rwa umuthi Ngai wa mwanya rwimbo rwatukinyithia thaa 11 riu ina ndagika 20 Inoro FM thereruka Wednesday ni njitagwo Wanjiru wa Fausto rucini rwega nina nigito wakaruru wanyuto umuthiri muthenya wa WCW warahukite wi mwino riko wa bururi witu wa Kenya so far so good news rathimitwo na ikono rathimitwo ni kaundu kariko kawaigwa wauga gaka niko ni ndarathimirwo muga witu all the way from UK kwero atia urajira wi mitambo-ini muno makiria hamwe na andu ari murutaga na wira ungia nyandikirania ni ngia matambura na jigu wega muno makiria ni tondu wa gukagira gututhikiriria na Ngai wa muya murathime muno makiria mundu gwitwo Rachel Jenga all the way from kure mwena wa Iraq Baghdad thegio muno makiria githikiro hau wanyina onawe urajira mitambo-ini wega ta wega ngona mundu gwitwo ngona mundu ogwitwo Alex thegio muno makiria ni tondu wa gutwenda mundu gwitwo Kafui wa Mwangi Ngai akurathime na Maureen. God bless you so much. Thegio na niturona Murata warahukite haha gwitwo Shiro wa Makoyo thegio muno getia rwimbo rwa Anthony Maina Githiji baba tuonekanire niturakuona wa mathina wa Njororoko Shakareli gukumenyagi kuria Nyakiambi Elbagon rucini rwega Philip wa Jogo wa Mau Summit Kiori wa Ruben wa Korea Molo wa Bogo Patrick horo wa kwenye subukia family yake fuka dikigeithike o haria o mwe wao akiri wa Fraje Malimali wa Kora Kikope Gilgil rucini rwega tugithereruka mama Lona umepotea sana geithania muci wa Molo na family yanyu ya Thaituru mageithike o haria mundu ari niturakuona Sam Kumanyire no ragikitia rwimbo rumwe rwa Joy Janet nitugugwethera ni drona Murata wi haha mushifi wa Gathambi nitugukuonete ikereka ria Bereja Bezi kure muci wa Uthaya nitona ndukiri wa Githama wasalimie wote Reverend Deacon Gashahi wa AIPC kure Rugai na Ikuru muthenya mwega ndugitinde thayo a blessed day kuri we Murata wetagwo Benson thegio ndona gitwira we mwena uriko no ni uragitia rwimbo Jehova ni rio ritwa riaku ona etagwate Murata uyu Pastor Isaac Mwangi Mwaragu akore KAG tayari church kure muci wa Molo uwe na siku njema thegio muno Martin Heri wa Kiregero good morning Norman Kimani wa Sagana tutikira hamwe muno makiria. Yes na usiwetia Jehova nirio rito riaku ni kawega muno makiria eteria nduingi muno makiria ni ngonete mundu gwito Philip jero ya kiugo nake nirenda rwimbo Jehova niwe nirio rito riaku ni rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo njuto kurathimwo na rucini rwega ruru turathi na mbere na kuga ni mathaa ma kugoshithia na kugosha wa theru na koguo be warahukite gia gitumi gia kwira Ngai o kaundu kiumagara guthi wira-ini waku gia gitumi gia kwira Ngai kaundu na kuri na andu ingi muno maratuthikiria Wanjiru matari na gwa kuroka matowi ona hwaini gugituka mekuria ki ona hi matanari hwai waira ningoda ngumenyithia ati Ngai witu ni okaga na ningukuhoera muno ati ihoya riakwa no kuri andu aria othe maracari mawira rucini rwa muthenya wa umuthi ina rikoro Ngai
witũ reka tu one mawira macio ina rekoro Ngai witũ tu akuhe handu ha kurokaga na wewe ina handu ha kuroka na reko waroka hau we mukenu ukimenyaga ni kwina andu ingi muno matari na gwa kuroka na koguo no wega gacokagiria Ngai ngatho ni hari ori ni kuri mundu urahoya gukorwo hau we nayo utakiriri nduri muime muno tondu kirio muoyo na ihinda riothe Ngai no acenjie undu koguo no tuikare na mwihoko na turamenya ati Ngai witũ no agwituika maundu mega tondu ni Ngai mwega na mutugi na muigwatha. Amen. Riu ni ithaa ria thaa 11 na ndagika 24 ona cihanda wega na nuthuri tutigikinyitanira na ndungata ya Ngai. Thank you so much. Reke tukwaririe na tukuhe ndumiriri nguhitu muikari wa Eldoret na muikari wa Kuria Murang'a County. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Check this out. Uma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, Goko guothe, na Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play that. Shauri, uaminifu, no athikiriria guothe, uraigua ngemishia Inoro FM. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro, nekuwa mochie. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu, Inoro nekuwa mochie. Inoro mochie watu ginotana. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania weruni haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Twariaku wewe munene waita njira iria gerana nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka.
Asante sana Lucy, thank you so much. Rwimbo rwa Kirwega, Jehova nirio retwa riako, rwimbo rwatukinyithia thinacara riu itigaritie ndagika 27 na ithaa riri nitugukwirite nitugukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai nigetha agayane na ithuĩ kiugo kiria Ngai amuhotithitie rucini rwa umuthi, kiugo kiria gigukorwo gigikwariria muthenya wa umuthi, kiugo gia gututara, kiugo gia gutumiriria, kiugo gia guturirikania Jehova nirio ritwa riaku na ritwa riri hinya iguru ria maundu mothe. Na tondu githaa gia kuigua kiugo gitu gia keri kuma ndungata ya Ngai ni gia kinyari ni njui hindi ciothe Ngai aheana kiugo ni gikoragwo noria urongoreirio gukorwo gikimurathimira na koguo ndahoya maroho maitu marathimwo ni kiugo kia muthenya wa umuthi. Karibu sana ndungata ya Ngai. Good morning. Good morning. Uhoro wa rucini? Shiroro lero zaka. Ngehoka ni warahuka wega utuku waku mwega? Mwakira mbere twashokia gatho. Thengio na ni ngatho gwitikira kunyitanira na ithuĩ guku Inoro FM rucini rwa umuthi Amen. Barikiwa sana. Karibu. Thengio muno.
Muthikiriria witũ nĩ ngwenda gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. We warahũkire rũcinĩ nĩ kĩama Ngai witũ gũtũhe ihinda ta rĩrĩ ona gũtũkinyanĩria rũcinĩ rwa kĩrathimo nĩ kĩama kĩnene mũno tondũ rĩrĩa gwakia mũthikĩrĩria witũ ũkoragwo kũrĩ na mwĩhoko mũnene mũno tondũ gatagatĩ ka andũ manene Ngai witũ nĩwe ũringaringaga rũcinĩ nĩgetha agatwarahũra atuonie ũtugi wake, atuonie wendo wake, atuonie mĩbango yake mũthikĩrĩria witũ na nĩkĩo atwarahũrire. Njĩtagwo Pastor Wise Macharia na hunjagia itũra rĩa Marũrũ Marũrũ Rwĩsambo njĩra ya ũgĩthiĩ na Rwaka kana ũgĩthiĩ na Rũirũ. Kanitha wĩtagwo Right of Christ Ministry kũu nĩkuo tũtungataga na karibu sana mũthikĩrĩria witũ na nĩngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai nake Ngai witũ atũtongorie ona roho wake nĩgetha gĩtuĩke gĩa kĩrathimo harĩ ithuĩ. Thengio Mwathani nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku na tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ ndaria hinya na kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa thikĩrĩria othe Mwathani tũkĩaria kiugo gĩaku Ngai twahoya gĩtuĩke kĩrathimo kĩrotuĩka ũtheri witũ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ twahoya na twacokia ngatho. Nenda kwaria ũhoro wandĩkĩkĩte thĩinĩ wa Johana Johana nĩ 11 mũhari wa 37 na mũgwanja. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa mũndũ wetagwo Lazaro ũrĩa wa Bethany na nĩho ndĩrenda tũthome na nĩgetha Ngai witũ atũtongorie na atũrathime. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ nao Ayahudi arĩa marĩ ho makĩũrania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wahingũrire mũtumumu ũrĩa maitho-rĩ githĩ ndangĩrakĩhotire kũgirĩrĩria Lazaro akue. 37 njokere. Nao Ayahudi arĩa marĩ ho makĩũrania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wahingũrire mũtumumu ũrĩa maitho-rĩ githĩ ndangĩrakĩhotire kũgirĩrĩria Lazaro ndagakue. Mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa wa Lazaro ũrĩa wakuĩte ũrĩa wa Bethany. Maandĩko makĩaria ũhoro ũcio thĩinĩ wa hau 11 kwanjĩrĩria 3 na 4. Maandĩko marauga atĩ Maritha nĩ makorete Jesũ na makamũhe riboti atĩ mũrataguo ũrĩa ũgwĩtwo Lazaro rĩu nĩ mũrwaru mũno na nĩ ũrabatara ũke ũmuone, nĩ ũrabatara ũke tondũ nĩ tũragũbatara tondũ nĩ mũrataguo. Na marĩkia gũkinyia riboti ĩyo maandĩko marauga thĩinĩ wa mũhari wa 4 nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ mũrimũ ũcio wa Lazaro ti wa gĩkuũ ĩndĩ nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ kũrĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũgĩa ngwatanĩro na Ngai ũcio wakũmbire. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta kũmenya Ngai nake Ngai agakũmenya. Mũthikĩrĩria wakwa ta thikĩrĩria haha rĩrĩa Lazaro arwarire arĩ a nyina nĩ mamenyire mũrata wake na makĩmenya Jesũ makoretwo marĩ ngwatanĩro na mũndũ ũgwĩtwo Lazaro na rĩrĩa ũgwati wokire rĩrĩa mũrimũ wokire arĩa nyina nĩ mamenyire kũrĩa mangĩamba gũtwara riboti ona maramũtwarĩra riboti ona tigetha oke amũhonie maramũtwarĩra riboti nĩgetha amenye ũhoro wa mũratawe ũrĩa makoretwo marĩ ndũgũ atĩ rĩu nĩ akoretwo arĩ mũrwaru na nĩ akoretwo etekũigua wega. No maandĩko marauga Jesũ akĩmacokeria atĩ ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ nĩ agũka kwĩgocithia. Mũrata wa Mwathani rĩrĩa Ngai enda gwetha ũgoci, rĩrĩa Ngai arenda kwĩgocithia, rĩrĩa Ngai arenda gwĩka wega, rĩrĩa Ngai arenda rĩĩtwa rĩake rĩa mbarare athuraga mũrata wake na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩka mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩake. Rĩrĩa watuĩka mũrata wa Jesũ, rĩrĩa watuĩka mũrata wa Ngai gũtirĩ ũndũ
maundu atangika ni tondu waku undu umwe njui muthikiriria witu ati gatagati karia gakoraga andu aria mari ndugu na Ngai andu acio ni marikagia wega andu acio ni marikagia na murikirie utari wa kawaida tathikiriria hatwathoma kuria andu mari kwa Lazaro na kirinde giki kia andu kia Ayahudi andu aya gutiri hindi magaga riria kwina ugwati wa mundu andu aya gutiri hindi magaga riria mundu aragerera handu harito tathikiriria maandiko uria marauga ati Ayahudi aria mari hau ni kuri undu manjirie kurania tathikiriria muthikiriria wakwa makianjia kurania tiriri na githe mundu uyu tutimoi na githe tutioyo uria arekaga na githe tutioyo ni arahonagia itumumu na githe tutioyo cionje ni irathiaga na githe tutioyo ni araringaga ciama muthikiriria wakwa andu ni moi Ngai waku uria agika andu ni mamenyaga maundu maria Ngai ekaga andu ni moi Ngai uria utungataga maundu maria angihota gwika muturire-ini waku ni moi na nikio Ayahudi aya marorania riri mari macakaya-ini riri mari na mubango wa guthika Lazaro ni manjia kurania tondu mokire mena maundu matiganite mokire mathiko mena ciuria tondu mundu wa Ngai riria wakorwo muri ngwataniro na Ngai andu ni makoragwo matwiritie Ngai waku andu ni makoragwo makimenya uria Ngai waku ekaga koguo riria thina wa gukora muthikiriria wakwa kindu kia mbere andu moranagia tiriri Ngai ucio aratwiraga uhoro wake ri riu ari ha Ngai ucio aratwiraga ni ekaga karakirega kumwikira niki giki ni kinyururi kia Ayahudi tondu ni monete Jesu agika maundu manene ni monete akihonania ni monete itumumu ikiona ni monete cionje igithie riu nikio marakinya handu akorania tirire muthikiriria wakwa ati nake Ngai uria ri hariu Ngai uria mundu uyu wa Ngai atwiraga ri hindio wi ugwatini mokaga kurania mokaga kwanyu kwina thina tigetha manyitanire nawe nigetha magie na ciuria undu uyu umite ku nigetha criticize Ngai waku nigetha manyururie Ngai waku nigetha moranie ciuria ciroranio ni Ayahudi no ni atirire rucine ruo mothe ona mangiurania Ngai waku ari ha ona mangiurania Ngai ucio wekaga aregete gugwikira niki tondu marorania atiriri kiundu giki gikorete mbari ya Lazaro kiundu giki gikorete Lazaro mwene na ni murata wa Jesu na githe ndangiragiririe mundu uyu ndagakue no ni atiriri muthikiriria wakwa ate hinda riria rirwo ate Lazaro ni murwaru maandiko marauga ni amenyaga ni kuri undu Ngai etikiragia ukore aratake ni kuri undu Ngai etikiragia ukore andu acio mari urata na Ngai ni kuri undu Ngai arekagiriria ni tondu Ngai ni amenyaga uhoro wa andu aria Lazaro ni amenyaga uhoro wa gikuo giake muthikiriria wakwa rucine rwa muthenya wa muthi Ngai riria rirwo ni Maritha ni aiguire ndenda gukwira ihoya riaku ni riakinyire ndenda gukwira maundu macio werire Ngai ni makinyire eterera wone uria Ngai egwika eterera wone maundu maria Ngai egwika nawe ni tondu riria akinyire kwa Lazaro oriria aria murata yakomete wira wa andu ni marikitie ni mathiete macakaya magacakaya thiko iria ciagiriire ni mathiete na makaruta mbeca ona makaririria irima na makamuthika no riria marikirie wira wao Kristo wa Ngai uria uturaga muoyo muthikiriria wakwa nake akianjaniriria na murata we tondu ndarikitie nake ndenda ukorwo muthe rucine ruo muthe murata wa Ngai ati gutiri kindu gitigithukanetie ngwataniro yaku na Ngai Paulo akiuria muthenya umwe atiriri niki gitigithukania na wega wa Ngai hihi ni ng'aragu hihi ni wagi hihi ni ruhiu rwa njora murata wa mwathani rucine ruo muthe gutiri kindu kingi gutigithukania na wega wa Ngai rucine rwa muthenya wa muthe ngwataniro yaku na Ngai ni numu ona kungikinya kwi maundu uragerera rucine ruo muthe ngwataniro yaku na Ngai ni numu ndugekire uhoro ucio nganja ni tondu wa maundu mariogereire uhoro wa kurwara na gukua Ngai nĩaiguire na Ngai no ekaga na Ngai no areka nĩ aroka aringe kĩama kwanyu mũciĩ nĩ aroka kũringĩra family-inĩ yaku nĩ aroka eke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa wĩra waku atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ
rucini rwa muthenya wa muthi maundu ni magitagira mundu hinya maundu ni magukiraga maundu ni magukiragia ugi no ndirenda gukwira gatagati-ini ka maundu maya murata wa Ngai turia ngwataniro ya Ngai turia ngwataniro ya Ngai rucini rwa muthi nake Ngai witu agucerere na kirio kire nakio okire no riukio na niguo ndaria rucini rwa muthi ndaria revival ndaria uriukio thiini wa muturire wa mundu rucini rwa muthi ugitwarana na Ngai na tondu Ngai witu ni mwega ndangigutiga na ndangigutiganiria riboti yaku ni nginyu kuri Ngai acio moragia Ngai waku eku acio ni moi Ngai waku uria ngika thaiku muno muthikiriria witu otoria kugite kiambiriria jetagwo Pastor Wise Macharia kuma Marurui na nikuo tutungataga kanitha wa Right of Christ na nitacokia ngatho muthikiriria witu ngia na muthenya wa kirathimo na nigukuhe namba yakwa we ungienda twaranirie nawe ungienda kuhurira thimu ungienda guka kanitha ona kana tuhoe nawe namba yakwa ni 0725 269 145 0725 269 145 Chitako Pastor Wise Macharia kuma Marurui kanitha wa Right of Christ Ministry kaya kuhe muthenya wa kirathimo muthenya wa thayu tondu we wi murata wa Ngai kurotuka na kware bure ona kana gukie wi murata wa Ngai na ni kuri kiama kia uriuku. God bless you so much. Thank you muno ndungata ya Ngai Pastor Wise. Yes. Na nitwacokia ngatho muthikiriria ni acokia ngatho niguo thengio muno na ugitungata Ngai agakuhithaga agakuongagirira ugi na agatuikaga wa gugwika wega. Amen. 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 Thank you so much. Thank you. Na riu thinashara yatigaria ndagika 14 tuma kuria mucii wa kuria mwena wa Light of Ministry. Yes. Na tuma na Pastor Wise. Thank you so much Ngai amurathime muthikiriria witu ona ugithi na mbere na gukenyitanira na ithuĩ no ukorwo ni hindu waingira mitambo-ini wagikorera ndungata ya Ngai akiaria gituhe kiugo guku ni Inoro FM tabarira ni yathereruka na tugigutereba rucini rwega ni njitagwo Wanjiro wa Fausto nina ni ngetwo wa Karura Wanyitu mucini wa utugi na utana ceceni yaku we kuria turenda riu kuingira SMS ni kuingira thiini wa SMS tuangalie nani ametuma ni ngeithi cia rucini na good mornings kuria gwa 22989 na gukiuga muthenya mwega wa kirathimo kuri your friend kuri your dear ginya kuria WhatsApp number ya 0722 200 720. Oh yes, na riothe marakora magitwandikira no nginya tuko tukimatambura ni tondu wewe mundu wa bata wewe witikirire kwarahuka guthikiriria Inoro FM na muno makiria witikira gutwandikira ngiwa mwero kurathima na gwike wega na guturie matuko maingi na ndugu ino iture muno makiria nigetha nie nawe tuture turi arata na muno makiria tukagaya uthamaki wa tene na tene Wanjiru. Ninaga Jeff ikarira giti kiu ni aheaga nyoka bibia pesa cia uguo nginya cia mahuthiro andu ria maikaragira giti kiu ri yuka na kaundu riu ngakirigwo kai ni utagikaga ati giti kiriko kiu ikarire niki giti gieka giti kiu gikoragwo no nene ni nyonaga andu ria maikaragira mwena ucio ni maheaga aria maikaragira mwena uyu mbia pesa cia ki I don't understand riu egutaririo nu riu aku ni kwa kunyita ni ihenya getigane nacio ni ukanyita rucio ati pesa ndinanyita ni nguria nyokabi riu aku ni kunyita kahora andu kaite ni ihenya tukaima hau na Wanjiru akinjire Wanjiru we ni wanyita uria ndirerwo arakwira atiriri nyoks ni Jeff ni hega nyoks girio muthenya akamuheke giri o muthenya giri riu ira ni arabambatirie gikiro aramunagira kamwanjika ka ngiri cigana 10 ni ndanyita ni wanyita na ningakiuria atiriri nake Njuguna aheaga uria cigana akarwimbo na ona Joy no aheaga njumu tondu Joy karaga hau wakarindi wakariri na acio maheanagira haria nja cigana na nginya ni nyona ni amatwaraga ranji githenda twaraga mundu gwitwo haho ngomukira hamajiri niguo guthiaga ona mundu gwitwo rira ikarira gate kau ri exactly no uria unjikaga
Ogekaga ona wakarura uguo kamuikia one exactly Leo kamugurira kanyamu Ngai he ciringi yanga amen igaciaraga nginya cia gwika atia cia gutuganaga amen hau ni hega ndikunyitite ndarigwo atiriri ite ni atia what is happening na ite ndikunyitite kundu kaintana ihenya kirathi gia guthie kunyita na ihenya ri Wanjiru ni akundwara mutwarage na ihenya mwendrol na ihenya umuthi kwanje ngubatara uthie kiu kirathi good thank you muno na niturona MC Chap wa Kagumo wa Kirinyaga ruga ni agukinjikiriria ona maina wa maguru kuma mwiki ona njamba wa makutano ona mundu gwitwo Reverend Joroge Gwandaru wa People's House of Worship Kagio onake ni agutuikiriria kindu kinini Ngugi wa Kihingo Mattress thank you so much Mugiristi original wediki kana akiri timu-ini iyo thaigio gaithania kuria Scooter mwena wa county iyo ya Nyeri Bishop Peterson Jega wa AIPC Kiambu Diocese geithia shirika othe na Ngai akurathime JM Menge asante sana kuria mushi wa Mlima Totari Ngai agwike wega Oh yes, na riothe mathite nabe na gutwandikira matogorete ni mundu gwitwo Gideon Wanyoike wasalimike sana gona mundu gwitwo Nancy ni arahukire wega Irene Karifa akwero ati high five masejeri oh my goodness karibu sana masegaitu ni ndo gwitikira kwarahuka hamwe na ithe mundu gwitwo Darling K ni dakuna ona urajira ni jarahukire dimitambo-ine Miga Steve aka Baba Shiko good morning Samithua ona we ni warahukite Serafina Kenya Jui mundu gwitwo Joseph Muriuki wa Kavaro umuthi ni muoka muri aingi kande wa Githijohi geithika muno makiria na riothe mathite na mbere na gutondekira Ngai wamwe aromurathima ingia gutambura ya mageraga kawaru no hitie muno ni hinya muno sister Jamu Manida kuona mundu gwitwo MC Chapo Nidakuna Muriuki kariki mushivini Nidakuna thank you so much mundu gwitwo Jamba Makutano thengi muno makiria Meja Samuel wango bego the wathiruruka mwalimu Jagon rodo muno mundu gwitwo Dirago wa Farm Kosagana thank you so much mwalimu Kimiti thank you so much na William Kafugi kuma Kajuri Karati na thank you mundu gwitwo Joroge thank you so much ario the marajira jarahurira mundu gwitwo patron James Murithi wa Kangara na tihamo muno warahuru ni andu ingi muno makiria patron James Murithi wa Kangara mundu gwitwo Bishop Jane Kingori all the way kuma kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center kore muno wa Donholm arajira gugeithia muno makiria Wanjiru ndageithika na reke tukithie mwena uyu ungi good morning Shirito kwagirite vi uhoro wa rucini akona mara murathagithiria kanitha wa Nyitu geithikite muno mona witu Oje ni Gideon Wanyoike mwene Rwaka nijara hukire wega ikogorwo haha Rwaka Giwa Stores nijara hukire kumenderia magithie cukuru Nekejara handu maigana na hamabete ni mundu gwitwo Miga Steve yes mundu gwitwo Jamba wa Makutano Patra ni wa Kangara na mashabiki mothe matafarele ni ite njega ya kiroko ri thank you ni matinde wega hello good morning Inoro hello kwega vi rucini Ndio mtobaga tena uru Ndakagwa anaga haya muhiga tawasiro na ngoro hawi patoni mwigi wakangana robara manaka ndamora ho ndabage tokia business mani mwanake burani samwaire ndabara hura na ikonjogu wa mona asante sana gaithania Kirinyaga hello good morning kwega vi rucini kama mmoja tawajiru kasaraje kuba kinyana kejara ule mwangu azia aposto limited ayude mo gayiyo niyo muri yiwe agara ule Sabina Chege is my friend yes na risu bwana pobwa asante sana hello good morning Inoro good morning Wanjiru kwega rucini Dirago na Dirago wa Farm Kosagana na Kirinyaga Ona edo gitide wega hello Inoro good morning Guten Morgen Hiro Guten Morgen mukali wa matogora nyejero yes nyejero de ikoro mwana wa Dirago
Era kore mundu gwitu wa jeni wa githira mundu gwitu yaga kirire mugogo na mundu gwitu jigene na wajiro wa kigo aya ikari haria uri kwa gatha jendo ro ndira kwa yothe ri batitiaga na marathi mo Jehova. Ona edo gitinde wega. Asante sana. Na mkulima kuma Murogaro, thank you so much. Ben Kaniaru wa Barakaniki, rathimo muno teacher Jim wa kuma Korea Gatimo na official Mwea. Riu arenda gika ithano tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini tugutigira mucio yo timu endete team ya Hagaria no reke twambe tugithome kiugo kuma ibuku ria Mathayo 15 muhari wa 19 na muhari wa 20 na ihenya na thengio muno patron na ndagitari murithi wa Kang'ara ni undu wa kiugo gia kuhinga thereruka Wednesday omothi ni undu ngoro-ine nikuo kumaga meciria moru na uragani na utharia na umaraya na uici na kuiganirira igenyo na urumani namo nimo mekagira mundu thahu no riri kuria irio na moko matathambitio ri gutiikagira mundu thahu. Jera thime kiugo giake. Morning. Otiga ukiroka. Niguo karibuni sana na nyo cafe. Sawa sawa. Ini ati andu methambe moko andu matigatire ugiria irio tethambite moko gutina thahu. Asa ni mwiri waku tu ureka ati urahitiria. No ndurake no uti mundu urahitiria. Urahitiria we mwene. Ti mehia. Kagwire. Kuria gugwitwo Bungoma ri. Andu marethire nguya. Ta gucene cirare nguya kiruta milioni 2. Malaria. Tiko ya Mario matonete. Numakire TV numagitari uri akurathi. Ndomenya mukiria malaria. Imanyukitie. Nguya. Urona uturega ate tugathi kuria mburi. Riku ne nguya. Ngamwita riu mugoka na wakarura Saturday. Na nyoks. Na siro. Mwakinya mugakora riu ukurigana na ngima. Kwaja ni ria ya millet. Uri ukurigana na uri yaga. Riu we turamenya ati ni njuku. Wakarura mena nyoka bio mundu ndondo. Yo. Siro. Una ke no ndo. Na fide. Asa siro ni gasuku. Dekedu memenye. Ewe. Nani ni gasuku. Kana ndo. Runya mwico ti nyingi. Ciarutwo mathagu ni kunyihenyi. Nacia karango menye cigwika ate. Ni iguturika. Utuka ni corona na protein ya hali ya juu sana. Leo andu makimenyerera muno. Ndire wega hekigo wathoma kuda gwetenderia muno tenderia hanini tu. Ira nyoka fini aratenderirie keira. Hare shugo. Ni urato thathaurira wega kiria gia kiria. Biblia ni huthagira ngashugo nditugukira shugo. Kiria kia andu matiga kiria ira. Maundu macio ri kumatheria makiria. Ndona wakarura nake etereithio atheria athome ringi. Ndĩrenda gũthoma the other version. The other version. Iria tauraga wega. Iria rangi uria kuri. Karibuni sana. Asante sana. Na muthenya mwega. Yes. Thank you. Tuonane muthenya wa rucio tinda wega. Wanjiro wa Fausto, good morning. Wa Karuru wa Nyoto, God bless you. Karibu. Right. Na ithuĩ nĩ twaingĩra maũndũ makorwo makĩrĩ mega thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria tũkũhagaria mĩro mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũcokeria ngatho mũno mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ gũkorwo ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Fidelis Wang'ang'a nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM nĩgetha tũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ ũikaire gũkũ Kenya na nja wa Kenya. Nyina Ngare wĩ mwega rũcinĩ. Good morning. Good morning. Sana. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ mbura ĩraire kiura no ĩraura. Ndarĩ na hau mathaa mangĩ. Na ndĩrakĩona ũrĩa gũikaire nako. Ũrakĩona gũkũrĩte gwitũ. Rũirũ rĩ harĩa hakwa hau rĩ. Rũĩ rĩ rũrete kũihũra. Kwambata igũrũ kana rwa gũikũrũka? Rwa kũharũrũka. Rũĩ harĩa thĩ kana maĩ makambata. Pio. Na nĩ safe. Ni very safe. Atego nĩ gwĩkĩrwo. Governor ndĩrakĩmathondekeire barabara. Rethi na cara.
nĩ mũtare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro Rũcinĩ. Amukira ngeithi ciakwa nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 14 mweri ũyũ wa 5 na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warahũkĩte thayũ. Njetĩkĩria ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nyambe ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Thengia ya mũingĩ wa tauni ya Engineer mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo ũgĩteta kwa ihinda iraya kumana na wagi wa mũbango mwega wa ũngania wa gĩko kĩara-inĩ kĩa Engineer. Rĩu mũingĩ ũcio nĩ worotetwo nĩ kwaga kĩharĩro harĩ gũte gĩko. Nĩ thutha wa amwe ao kwaga gũkorwo makĩhũthĩra mabuba ma gĩko marĩa marĩkĩtie kũgũrwo na kũigwo kũndũ gũtiganĩte tauni-inĩ ĩyo. Na mũingĩ rĩu ũhetwo mũkana wa gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa gũte gĩko nja ya mabuba macio arĩa mahũthagĩra bunda gũtwara gĩko kĩara-inĩ kĩa Engineer tauni arĩo maracukĩrwo mahĩtia mau na njĩra nene. Nĩ Simon Ngure ũrĩ na ici. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Engineer kũgũra mabuba ma gũte gĩko tauni-inĩ ya Engineer, mũingĩ wonekete kwaga kĩharĩro na ũkoretwo ũgĩte gĩko nja wa mabuba mau na ũguo gũcũngĩrĩra irondo cia gĩko kũrĩa mabuba mau maigĩtwo. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoretwo tũgomeire mũno wa gĩko nĩ tũgũkorwo matangi handũ strategy kana handũ harĩa habatie nigetha handũ gũita gĩko thĩ magaikia kũu thĩinĩ. Ũrakora handũ gũikia gĩko thĩinĩ maraikia gũkũ thĩ. Kĩrĩa tũngĩhoya na ingĩhoya ndĩ ta manager wa mũthubarĩ nĩ atĩ ũhoro wa gĩko ti wakwa niĩ mwene tu, nĩ tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe aikari a tauni ya Engineer arĩa tũhũragĩra biacara arĩa twĩna manyũmba gũkũ tũtigĩrĩra atĩ tauni ĩno itũ nĩ theru. Andũ arĩa mamũrogotagĩra gĩko maburoti-inĩ nĩ ndĩramũhoya na ngamwĩnyihĩria atĩ mũmere matige gũita gĩko thĩ, tondũ ũrakora mũndũ wa mũgogoteni nĩoka hena gĩtangi kĩigĩtwo hau agaita gĩko bara handũ aikie gĩtangi-inĩ thĩinĩ. Nĩ mũtugo ũkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Engineer Njoki wa Gatũhi akiuga ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wĩmenyeria gũteaga gĩko mabuba-inĩ marĩa magũrĩtwo nĩguo rĩrĩa marakuo nĩ rori magatiga kũingĩhia wĩra wa gũcoka kũrogota gĩko kĩrĩa kĩrĩ nja wa mabuba mau. Tarĩu kũraura no kũgĩa na thĩna mũnene tondũ rĩrĩa gĩko kĩu kĩathererio nĩ maĩ gĩgũthiĩ na mbere kũhinga karabati. Ũndũ ũngĩ nĩ ngũhoya arĩa Ngai ateithĩtie tũkahota kũgũra broti o gũkũ Engineer, kĩrĩa tũramũhoya nĩ mwĩtĩkĩre kũiriga broti icio tondũ ũrakora arĩa mũrigainie nao nĩ makĩte nyũmba hau na rĩu maratua hau haku hatarĩ hairige na hatakĩtwo haratuo kĩara kĩngĩ. Rekei tũnyitanĩre tũtherie tauni ĩno itũ. Ona ahũri biacara na aikari a Engineer nĩ makũmithĩtie mũtugo ũcio kũrĩa morĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marate gĩko makĩria kĩrĩa kĩũnganagio broti-inĩ na gũcoka gũtwarwo kĩara-inĩ na ndigiri. Matige gũita takataka thĩ macite nyamũ-inĩ ici dustbin ici iragũrirwo nĩ gavana, ũguo nĩ tũkuga ona mena mahĩtia manene tondũ andũ a gwĩkĩra dustbin nĩgetha rori yũke yoe maroka magaita thĩ. Ona ũngĩcithia thĩ ici nĩ kuona andũ maraita haha thaa ici thĩ, na no twende kuga andũ a Engineer maikare moya atĩ gĩko gĩkĩ kĩrauma nginya kũnene gĩoka gĩaitwo nĩ andũ haha ũtukũ na nginya gũkũ Engineer, ũguo mahũthĩre dustbin ĩno no matige gũita gĩko thĩ. Kaĩ marakenio nĩ gĩko gĩkĩ gĩitĩtwo haha? Mũndũ oka akoya agĩkĩra gĩtangi-inĩ nĩgetha wokorwo ũgũita thĩ ĩrĩ ũkoerwo watho. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ekwĩrwo atatũ arĩa nĩ hamwe na wokiri ũmwe nĩ maikĩtio ngono mwena wa Wangigĩ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu magĩkuruhanio na itanya rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda na njĩra cia magendo. Nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩgiĩ ũgai wa mũgũnda famĩlĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa ekwĩrwo makoretwo makĩrutithania wĩra na amemba amwe a famĩlĩ ĩyo. Ekwĩrwo erĩ maretuĩte maobitha a borithi rĩu magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ, na rĩu famĩlĩ ĩno ĩrathingata ĩteithĩrĩrio kũnina ngucanio ici kuona ona amemba amwe nĩ maguoyohetio na magathamio mĩciĩ-inĩ yao, angĩ nao makĩhingũrĩrwo macira. Charles Gĩkuga Kariuki no aramũrĩka ciĩgiĩ ngucanio ĩno. Aya atatũ marĩ hamwe na wakiri ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩkinyanĩria macira ma ũgai wa mũgũnda ũrĩ taũni-inĩ ya Wangigĩ, na ũrĩa andũ a famĩlĩ ĩno mataiguithanĩtie wega igũrũ rĩgiĩ ũgai waguo. Nĩkĩo moete aciari aitũ
mahuthire tondu aciari acio ni akuru tondu niguo meoere kiwatho mugunda ucio niguo matu. Kuringana na munini wa komishina wa Kikuyu Charles Ramboso, arume aya atatu maretwete obithaa borithi, umwe akinyitwo ari na nguo ta cia borithi na ngari-ini ya wakiri uria ukoretwo agitindika cira uyu igoti-ini gugikorwo indo ingi ikuruhanite na wira wa borithi. Impersonation and possession of government stores. Two of the individuals actually claimed that they were police officers. We have since established that they are not police officers. This is following a case, a land matter involving some parties from Kabete. An old man called James Duo, aged about 100 years, was a land case here in Kikuyu Law Courts. The fracas arose out of what was suspected to be attempts to intimidate the old man to sell his property. Family ya aya aria mari na ngarari ya ugai wa mugunda maugite makoretwo makienderio guoya na amwe yao kunyitithio na kurugamio igoti-ini magikuruhanio na maundu mangi guku muthuri mwene mucii uyu uria ni wa ukuru wa miaka 100 onake akiguoyohio na guthamio gwake. Family igikwo aciari ao mathamagio niguo mathingiririo gwikira kirore maratathi makuru haine na ugai wa mugunda uyu. Yuga ati baba ni akoma na ngui na riria twamwirire no nginya muthie muthimwo hau noho bara yoimire na kiuma bara ndito na bamyakira baba mumenye ni kuri igoti ria ngui na no nginya njengohwo na hindi aroiga njengohwo ri ni hindi turarikirie kumenya atiriri ati kuoguo baba ohagwo ni undu wa mugunda. After that ni athire akigaya mugunda witu na affidavit to tutietirwo kwa bodi tumenye mugunda itu ni uragaywo. Riu family ino irenda wakiri uria ukoretwo agitwarithia maundu maya maugai wa mugunda uyu na mbere amatiganirie na mateithio ni thirikari kiwatho kurikiriria ugai wa indo cia aciari ao na macira mangi maria mathitangitwo andu ao a family ino meherio igoti-ini yake ati riu ni arugamite na mugunda ri maratathi mothe moke guku maratathi moke kwi mwene ruthanju ruru kwi mwene mugunda riu uyu umite githaka giothe mau mothe me igoti-ini ri na makiria mau mugai o erekeirio atari undu oiri nigetha athi nigetha mugunda wendio ri mugai ambe arutwo cero asoke guku kuma Wangigi Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya rucini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashinda muno. Nitwacoka muthikiriria nitwakunyita ugeni thiini wa mitambo ya Inoro FM. Turenda kuingira imwe kwa imwe nigetha tumenye uria maundu maikaire kuria kundu gutiganite. Gwitu ni kwaura mbura nene, ndiyo kana kwanyu ni kurite. Reke twambe tumenye uria guikarite guku bururi-ini na nja wa bururi, no tukurora guku gwitu kwanja. Urathi warira ukireherwo ni Inoro FM. Mothe naguo a Kenya ria marahukite tumwire good morning, karibu reke twambe turore uria rera rigutinda. Twambiririe na guku Nairobi kuria kwaroka mbura na kwena matu no ni kuricoka gucangarare kugia kariua. Urugari wa riera ni ukwambata nginya 26 ni kuga ni wongerereka gukira muthenya wa ira na wikuruke nginya 15. Aikaria kuria mwena wa Naikuru kwanyu gukuroka mbura, kwanyu murathimitwo na mbura muno no ni gugucoka kware kariua icigo imwe na imwe
naguo urugari wa riera wambate nginya 25. Aikaria kuria mwena wa Kirinyaga, mwena wa Embu, aikaria Nyeri ni twamugeithia. Mungiona andu akuria Murang'a mumageithie muno ni gugukorwo Kamatu icigo imwe ni gugukorwo na mbura na rucucuo no ni kuricoka kugie kariua no urugari wa riera ni ukwambata nginya 25 wikuruke nginya 14. Kuria mwena wa Mombatha ni undu wa aria marathie Mombatha reke itumure kourio wanire gukorwo ricangararite no ni kuricoka gutanywo ati ni gukugia na ruthuthuo na mbura mathaa mamwe kuria urugari ukiambata nginya 31 ikuruke nginya icio 24. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ mbere wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Nĩ ngatho hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra radio yaku gũkũ nĩ kwa Inoro FM tabarĩra ya kũhagaria na mũgambo ũcio wa Inoro FM wĩ Nairobi ũragũkinyĩra 98.9 FM nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtũigua wega ũtegũcoka na thutha. Ĩndĩ mbere ndaya tũkwamba gũthoma kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Akolosai 3 mũhari wa mbere nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩrauga. Akolosai 3 mũhari wa mbere nĩ ũkũigua ũrĩa ĩrakiuga. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Njokere rĩngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ. Akolosai 3 mũhari wa mbere na wa kerĩ nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩrauga. Arĩ tarĩki 14 mweri-inĩ wa gatano thikũ ithiĩte oro gũthiĩ tũkũnyitia ũgeni o rĩngĩ tabarĩra nĩ ya kũhagaria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa mekĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mamwe marĩa makĩmakĩtie a Kenya na mangĩ makamatiga na kĩaũko na hihi iria niĩ ingĩenda kũhutia nĩ cia gũtuĩka atĩ rĩu magoti makoretwo magĩkararia uge na matua marĩa president aratua. Nĩ kũrorio atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa president aratua matua make nĩ akoragwo ambĩte kũria atari ake arĩa mahũthĩra mabilioni ma mbeca cia mũingĩ iria ikoragwo ingĩka ũndũ ũngĩ nĩ tondũ ena atari aingĩ no matua marĩa mothe maratuo nĩ president either magatuĩka nĩ mawahagũranio nĩ igoti magatuĩka matinathi ũrĩa kwagĩrĩire gũgatuĩka nĩ agararire gatiba. Nĩ kũrorio atari ake wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ na task force ĩrĩgĩte kũmbwo ya gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 33 cia kuma kũrĩa kwa NHIF. Right. Na task force ĩno kana kamĩtĩ ĩno yathaganĩtio nĩ Eden Duale. Igoti rĩa mũcirithania Ruben Nyakundi nĩrathanire andũ acio othe makuruhanĩtio na memba othe 19 matongoretio nĩ James Masiro Oji makorwo magĩcokia macokio marĩa makoretwo makuruhanĩtio na othe kana ũhoro ũcio ũkamba kũrũgama. Macio nĩ tũkũmarora mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya no tũrĩrora ciĩgiĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ kana mĩrimũ ya mĩgongo na maũndũ mangĩ ta macio na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Maru. Ũguo karibu sana. Cia gĩthomo rĩu mũtaratara wa ũrĩa ciana citũ ciauma kũrĩa grade 9 igũkorwo ikĩhota kũrũga nĩgetha ithiĩ mathukuru tũmenye gũcagũra mathukuru ciana iracagũra thukuru icio igũkinya oro 10 tũkauga nĩ 4 hena ingĩ 4 na ingĩ 4 gũkũ
tugukorwo tugicirora ni githimi kiriku mekuoya raini iriku na nikio tukwenda witikire kwarahuka nyitanira na ithwe onawe murimi no tukwenda gukwariria nigetha turore urimi waku ni tondu guku twendaga wikare wina umenyo njira kuingira thiini wa senior school mutaratara ucio kambiriria tariki 26 mweri wa gatano nginya tariki 5 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 uguo niguo gugikarite rucini rwa muthi karibu sana agikorwo ni hindi warahuka tukunyitia ugeni guku na kuone kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe nijitagwo Jeff Kuria ni heagwo ngiri o muthenya jitagwo Nyox wa Kata na ira ndakunengere ciringi 10,000 gwito itura ndire thayo kanda cia gwito aria mucie ciranjiraga ndungi tutiga uguo na muthuri ni akuonire na guikia kindu hatiri undu ungi ni kuruta wira ni tugukorwo tugicoka ni ngukuhe ciegie uria Kiambu Road kuratindire muthenya wa ira andu a Kiambu Road ti andu akenu hwai na muthenya wa ira ni uramonete Murimi kaboni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 hari lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG ni ronekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1 na ni ronekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725-504-039 ni undu uhoro makiria. ni twathie nigetha andu makarigitwo na meguthie kurigitwo kuria gugwitwo Nairobi Hospital na guku Nairobi Hospital ni makoretwo magikuhe mweke ucio wa kurigitwo na njira njega tutingienda ate hingo ciothe wage mweke ucio nikio turakuririkania ati ungiguthuka kuria Nairobi Hospital ni gukorwo gitungatirwo na njira iria tugaga njira njega na nikio turakuririkania oro ringi karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM nigetha tuhote gukorwo tugitwarana hamwe nawe ikinya wa ikinya tukiingira kuria Nairobi Hospital na Nairobi Hospital ni makuhete mweke ucio wa gukorwo wikaire wega na nikio turakuririkania oro ringi wikorwo wifangite na nyoka Finedona ni arikitie gukorwo afangite wira mwena ucio nginyeta kuria thibitari wa the Nairobi Hospital uria uri muharine wa mbere hari kurigita mirimu ya githuri stroke meciria oro na mikiha ya thakame makihuthira utaramu na teknolojia cia kiriu ta advanced biplane cath lab riu we ndukae kwigia ringi ni tondu ni ukurigitwo na gikiro kia iguru arigitani ao mena umenyo na utaramu wa gikiro kia iguru na indo cia teknolojia ya kiriu ni cia urigitani wa gikiro kiu kia iguru mena machini gukinyo 22 ici ni cia kurigita mirimo ya higo ni undu andu aria mendaga dialysis ni ukuona andu agima na twana twa ukuru wa miaka kuma 12 ni wega tukwire ate thibitari yo wa the Nairobi Hospital ni weanaga utungata wa mataro kuri family gwatariria mwendwa wao agia na murimu na ni arabatara urigiti oho ni maheanaga motungata ma prostate brachy therapy ni makoragwo na radiotherapy ni makoragwo na chemotherapy ni tondu andu aria mena cancer atumia arito oro ndomwe na twana kana ni mwena wa gutuika ati ni mararora tukenge na atumia mutumia ukwenda kugia mwana natural muhoro wege maine na CS ni ukuona bicha cia MRI CT scan motungata marabu endoscopy theater na mangĩ maingĩ ni maheanaga motungata ma outpatient thibitari-inĩ ciao iria ikoragwo kuria Kiambu Mall ni ngorofa ya kere Kiambu Road na kuria Southfield Mall ni ngorofa ya kere Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ ni thibitari wa the Nairobi Hospital
hatiri undoge muthikiriria na tugithiete ona mbere oguo no twende guikara tugikurikanagia ati wina mweke mwega wa gukorwo ugika shopping na to oguo tu to shopping ni gukorwo ugika wega wathie kuria kwa Citizen Duka na Citizen Duka ni marakuhe mweke ucio wa gukorwo ugika shopping yaku okire ugenda gukorwo ugika okire ugenda gukorwo kigurira we muroboye ni Citizen Duka hinya *487*5# uhote gukorwo ugika shopping kana ni indo ira twitaga spinach kana ni nyanya okire ugenda muthikiriria ni uroboetio na njira njega undu ucio ngimuthikiriria ni kuria kwa View Travel tembea Kenya na View Travel campaign kendra discount utagitigiri hida rire ria gukungwira atumia no turathi na mbere na kumakungwira na nikio tukwenda uthie Pride in Flamingo Jacaranda Indian Ocean Diani Reef Beach Resort muthikiriria maundu maya mothe uroboetio na njira njega namba ni 0703254254 0703254254 ni kuhota gukorwo wikaire wega undu uria turauga ni wakuwe wa gucokorwo ugituga mundu waku ugituga andu aku makorwo maikaire wega muthikiriria uguo noguo tungienda wikare rucine rwa umuthi na ni twagikwira o rucine maundu makoragwo magirite na njira njega ririkana ikinya riu ni riega ya gukorwo githie kore no reke tucoke kuria the Nairobi Hospital andu ni marwarire muno wina muciari waku urenda korwa kiromboyo wina mirimu ira tugaga ni mirimu ya higo wina mirimu ya ngoro na ndirona mena ndumiriri njega kuma kuria kuri Nyox thiorigitwo ni ataramu menyeka murimu tene nigetha uhote kurorwo thibitari wa the Nairobi Hospital uri muharine wa mbere hari kurigita mirimu ya githuri stroke meciria na mikiha ya thakame na ni mahuthagira teknolojia cia kiriu ta advanced biplane cath lab ni wega tukwire ati arigitani ao mena umenyo wa utaramu wa gikiro kia iguru na indo cia teknolojia cia kiriu cia urigitani aya makoretwo na machini 22 ni the Nairobi Hospital ria kurigita mirimu ya higo hari andu agima orodumwe na twana twa ukuru wa kuma miaka 12 thibitari wa the Nairobi Hospital ni uheanaga utungata wa motaro kuri nyumba na arata a mwendwa wao uria urikitie kurwara kana uria uramukira urigitani oho tamaka ni makoragwo na motungata ta prostate brachytherapy ni makoragwo na radiotherapy chemotherapy na atumia arito na twanarari ni maromboyagia ni uko no ngenda gwikwo CS ni uko ndogia na mbica ya MRI CT scan ni uko na motungata ma laboratory endoscopy ni uko ndra theater guthie guthinjwo na mangi maingi guku thibitari wa the Nairobi Hospital no marakwe motungata ma outpatient ni mari na honge kuria Kiambu Road Mall iria igoroba ya kere Kiambu Road na kuria mwena wa Southfield Mall goroba ya kere Airport North Road kuria Embakasi orodumwe na igenyige guku twagutwara thibitari wa the Nairobi Hospital karibu sana muthikiriria rucine rwega rwa muthi tugutwarana hamwe nawe nginya ciahande thainya cia rucine ndumiriri ciaku ni tugucithoma ndagika itari kunene we urikitie kwarahuka Peter Githina karuki wa wero wa mwania good morning we Nixon Iboro ndugire sa urauga ni urikitie kwarahuka hiti wa mwaganu mundu gwitwo Joseph Gathu kuma kuria county ya Nyeri Michael Jogu wa Kiverigwe thank you mwarimu Giteru mwarimu Jago ni kuma Kagira Kadara ni arikitie kwarahuka John Githenya kuma Hilti Timboroa mukurima wa Murugaro ugethire mundu wetagwo Jeshi ya Papa umere marahuke Nairobi Nyeri County Naikuru Nyandarua Kajiado na kundu gwitwo Narok ni mokirite Machakos Mombasa Kirinyaga Muranga Nyeri kuria kungi gwitwo Laikipia orodumwe na Embu na Tharaka Nithi kunu maratuthikiriria wega ni ngatho ni tondu wa gutunyitirira ndumiriri cianyu no tuguciona nginya kuria gwa Facebook asanteni Gari yaku ni rafatara makaniko ngihokwo uka kwa Auto Express ni turakwe service ya tairi ya oiro na maundu mangi maingi twina honge 48 guothe gitaro-ini kia Afrika koguo twihe wakuhe nawe angikorwo ni ngari urenda guthurimirwo kana guthondekerwo uka kwa Auto Express Hukia menyo kuma mahini maku kaimana ukiuthira dawa ya Force 1 kuma Highchem Essentials. Force 1 ininaga menyo narua na mituki na mahio maku makagia hinya na riri.
horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra borogoto igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyerie guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Ona mundu tenda thayo ndukamumene muigwire thano mwitanire na iguru anyitwo ni nyota wa thayo akude thayo tone thayo ukiona mundu tenda thayo ndukamumene muigwire thano mwitanire na iguru anyitwo ni nyota wa thayo akude thayo tone thayo jaria thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro ciumaga mbara-inĩ wĩrutanĩrie njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro ciumaga mbara-inĩ arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ arĩa makwĩrĩire iria-inĩ mateng'eretie Isiraeli kũu kwarĩo kwĩendera tondũ matiacaragia thayo magĩkunĩkanio iria-inĩ kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro ciumaga mbara-inĩ kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro ciumaga mbara-inĩ. Ikirogaro ithi bara ndigitikira tondoro wa Jehova nianganetie ingenda kuherithio tu kuthingata thayo akene. Ikirogaro ithi bara ndigitikira tondoro wa Jehova nianganetie ingenda kuherithio tu kuthingata thayo akene. Kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayo uraro ciumaga mbara-inĩ kwĩrutanĩria njarie thayo wakwa nginya matũra-inĩ. Tumwitaga Dennis Mutara rwimbo rwa tukinyeria thinashara na ndagika 27 andu marikitie kwarahuka ni igirucine na nikumarahura tuthiete moja kwa moja na tumere mundu kwenda thayo wa ngoro nikio kindu kia bata muno wira-ini muciĩ-ini thukuru kuria guothe utindaga tugukienda bururi witu naguo korori na thayo. Nitwacoka gutiri kindu kiuruta wina mbeca wina irio no nduri na murimu na nduri na kindu gitagwo mwiri mwega ugukorwo githie kunigetha maundu maku makorwo makirumbuyo na njira ria njega. Nyoka fi tugutonya thibitari wathe na Robbie Hospital kuria tukurigitwo na nigetha tuinuke turi andu mena ugima wa mwiri tiga gweterera ati nginya ugatikaga ati ona ugithi thibitari ndureigwa aca tathi wambe uthimwo rongoria uhoro wa ugima wa mwiri. Thibitari wathe na Robbie Hospital uri muhari-ini wa mbere hari kurigita mirimu ya githuri, stroke, meciria oro ndume na mikiha ya thakame na tamakamena teknolojia ya kiriu Advanced Biplane Cath Lab. Ta imagine uguthio rigitwo uthimwo no menyeke mathina maku. Arigitani otio uguo ni au menyo no tauku no taramu wa gikiro kia iguru oro ndume na teknolojia cia kiriu. Mena machini 22 cia kurigita mirimu ya higo. Wakorwo wina thina wa higo, dialysis, wewe muciari mutumia ona kana muthuri kana mwana wa miaka 12. Thibitari wathe na Robbie Hospital uheanaga utungata wa motaro kuri family iria endwa ao
mari thiini wa urigiti. Oroho mena uheani wa motungata ta ma prostate brachytherapy, mena yo ya radiotherapy, chemotherapy, na atumia aria mena twana na tukenge twao. CS ni mekaga na ni mari na machini cia kuura bica MRI, CT scan, motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Ni maheanaga motungata ma outpatient thibitari-inĩ cia mwena wa Kiambu Mall, kuria ni ngoroba ya keri mwena wa Kiambu Road, na kuria Southfield Mall ngoroba ya keri ni kuria Airport North Road mwena wa Embakasi na ingĩ nyingĩ. Gũkũ tũrakwĩra ũhoro wa The Nairobi Hospital. Nĩ ngatho arĩ thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 29 twambe tũikĩria hanini na tũgĩcokereria Fidelis Wang'ang'a gũtũmenyithia marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri marĩa twaharĩrĩirio wega mũno ikĩhanda thaa ĩmwe. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro I want to first congratulate you on winning the Eldoret City Marathon. What a sterling performance. Sasa tuambie, what was your strategy? Thank you very much. Race Levanza, it was very tough. Nilikuwa giatari bwana. Jebet Langat Kimani na imuti ya Ethiopia. Walikuwa mbele yangu. Nilipopiga pale Gopbank, Gogo Blasa. Nikapungua turbo, nikapita Langat. Chwa. Tukifika Gopbank pale Gop House, nikaovertake Jebet. Chwa. Tukienda pale Gopbank sasa Riet House. Kimani akasuba kidogo. Nikaweka kia moto, nikawacha yeye chwe. Hii jamaa ya Ethiopia ilinitoa jasho kwa ile milima. Lakini nilipoona Gopbank wamefungua branch nyingine pale kwa milima tukipanda. I was very surprised bwana. Nilitimua mbio nione kama ukweli Cooperative Bank wamefungua branch nyingine. Hivyo tu ndio niliacha ile jamaa kwa mata. Nilipita chwe. Coopbank now has a 4th branch in Eldoret at Highland Rhino Hotel along Eldoret Kapsabet Road. Utogotin Coopbank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na wona ciehanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ mamwe ma marĩa ũgũkorwo kĩamũkĩra na njĩra njithĩranu nĩ atĩ thirikari gũkũmithio nĩ itanya rĩa kũrenga bajeti thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. Borithi mwena wa Kĩrĩnyaga gũthuthuria ngero ĩrĩa mũtumia ũmwe aracinĩirwo nyũmba yake nĩ andũ matoĩkaine. Na nja bũrũri President Donald Trump wa Amerika kwanĩrĩra kũrũgamia mĩkana ya bũrũri ũcio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgathĩkĩirwo bũrũri-inĩ wa Syria hĩndĩ ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ twacoka na twacoka twĩna ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩa magathĩti-inĩ. Karibu sana Fidelis Wang'ang'a. Thank you so much. Good morning Jeff. Good morning Nyox. Good morning. Karibu sana. Gwĩciria tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa magathĩti-inĩ maitũ. Tukĩambia na ngathĩti ya Taifa Leo tumenye ũrĩa gũikarĩte mathaa-inĩ maya. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo ĩkuga atĩa. Pigo tena kwa Ruto haha karatathi gaka ka mbere anyitĩte rũthĩa hihi arorete kũndũ kũraya ma
na riu ni kuratuika ati ni kuri na ciuria iria ireyumiria kuringana na maundu maria makoretwo magituika ni marathie uria gutagirire. Riu ni kurorio uhoro wa utari wa president kuma kuri ataramu aria makoretwo mahetwo wira maumite honge itiganite na mena utaramu wa iguru muno, no uhoro wa gutwarithia na mbere maundu ma bata bururi-ini uroneka o urathie ukihagukanaga. No riu ni kurorio atiriri ati igoti niki gikoretwo gigituma ati riria president William Ruto akorwo ena mibango iria irabatara gwikika igatuika ati ni yaregwo. Taru muthenya wa ira magoti meri matiganite ni mararugamirie kwa ihinda uhoro wa gutuika ati ni kurari na andu komiti rathondeketwo ni tondu wa guthurima thire uria wari wa NHIF na ugatuika ati uhoro wa waki wa nyumba cia raithi kuria mwena wa Lang'ata onaguo no urarugamirio kwa ihinda. Riu atari ake watho marari kumekaga atia ni tondu ni aratua matua mamwe makoneka no gukarario marakarario ri acio nao niguo marihirwo mbeca ri kiuria ni wira wao koragwo wi uriku ni gutara matataraga president kana president utatarikaga. Ndikaratathi ga kenda na karatathi ga kenda akaroye na dondo za hapa na pale. Kalameni atumia ng'ombe kusaka umaarufu na sifa kwa kipusa wake. Kuri na mundurume omwe umakitie andu agicagi kiao tondu rahetwo ng'ombe ya kuruta iria ni muciari wake, no oya ng'ombe yo arathire kwigathiriria kana kwiganithia nayo kuri muiretu mari ndugu. Ira aramenyekire mamu wao arathire ku atemete ihenya aramwira ko tari thoni ndakunengera ng'ombe utwarire ciana ciaku ikanyuaga iria nawe woka kumbana nayo iko gukiga ugikura mwanake uyu arakuwa ng'ombe yake arainuka nayo. Kalameni aruka kidosho aliyekopa hela za chama wajenge makazi pamoja. Mundurume omwe ni ararire na mutumia wake akobe besha kiama-ini kiao gia atumia make nyumba mameke renovation, no arikia kuya shirigisho girigana rimwe mundurume ucio aramurugire na ndanenda kuriha besha icio orona hanini. Arashokire mutumia ucio aracungirirwo kuriha mbia icio ari wika orire muthuri wake aikarite nyumba atari undu arauga. Gatutigana na cia taifa leo tuthie ngatheti-ini ya Business Daily kurerekana ati kuri na kambuni imwe irigite kuheo besha ni mundu uria mutongu muno thiini wa Africa etagwo Aliko Dangote. Aramuheire ciringi kana hene ciringi bilioni 4 na aragura kambuni etagwo Pullmans Tours and Safaris Limited yoikaine ta Pullmans ikoragwo kure Mombasa Road. Kurerekana ni aragurire kambuni eo ciringi bilioni 4. Ino ni kambuni yake iri agurite thutha wa gukorwo agurite Java besha iria gutamenyekanaga amigurite besha cigana. Ndaigathi gatheti eo ya Business Daily na ndaigira thiini wa rurenda rwa CBK nigetha menye uria besha iracenjania no wacuthiriria dola ya Amerika irio ciringi 100 ria 29 129.2 ciringi 100 ria 29 na thedi igiri. Uguo niguo besha iracenjania muthenya wa umuthi. Nayo kindu gigwitwo pound iri ciringi 100 ria 70 igana rĩa 70 na thedi 5. Euro irugamire ciringi 100 ria 43. Uguo niguo besha iracenjania muthenya wa umuthi kure gwa CBK. Tuhota kuigua mathogora meru ni tondu pound irari 171 runirikitie kugwa na riu iri 170 shillings. Tarugira gatheti-ini ya The Standard karatathi ka mbere Fidelis Wang'ang'a irauga na karatathi ka mbere ka gatheti ino irauga anirira anyitani migwate name the abductors. Na ni miario yerekeirio mutongoria wa bururi President William Ruto kurumirira miario yake muthenya wa Jumatatu ya kuga ati andu ario manyititwo migwate hindi ya mirurungano ya mbeu njithi Gen Z ni marikitie gukorwo manyitithanitio na family ciao. Na ni miario ikirehete urugari muingi muno na kuratuika ati mutongoria wa bururi William Ruto ni akoretwo agikora agiukirirwo muno wa mbere thirikari yake ni koretwo igikuruhanio na ciiko cia mbuto ya borithi gukorwo igikuruhanio na njuragano cia muingi
ona ningĩ gũkorwo ĩgĩkuruhanio na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate makiria kuri andu aria moneka gukorwo makiruta thirikari yake mahitia na ni horo weyumiragia muno riria gucerete andu guku bururi-ini na hindio niguo president onekaga akiyumiria na gukorwo agitetera thirikari yake. Uhoro uyu weyumiririe wega muthenya wa Monday riria makirege ikaro na andikia mohoro mari na president uria ucerete wa bururi wa Finland na niho president akorirwo akiuga ati bururi ni ukirikitie gutigirira ati ciiko icio ni ikuhitanwo nacio. Akiuga ari othe manyitetwo migwate ni marikiti kunyitithanio na family ciao na akiuga kuna gutire hindi ingi ihoto cia muingi igakorwo ikiunwo na njira iyo. Nake murunawe wa kuria Finland ogwitwo President Alexander Stubb ni akiugire ni ginyagia kihoto gikorwo gikigitirwo na njira ciothe na to ginyagia na to kugitirwo tu no ginyagia gikare gikirimagirwo na gutigirira ihoto cia umundu citinakorwo ikiunwo. No miario no ya president ni kiguciririe bukirira kuma kuri a Kenya aria mekirire nganja uma wa miario no. Riboti irega kurutwo ni ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri UN rurarutite mukana rukauga ati bũrũri uroneka toracokereria hindi ya wathani wa kuigio terwo ya mundu wothe waiguika guikia kamuhwa egatara kuruhana wega na thirikari ni akoretwo agitungio minyamariko. Kiumia kimwe ciumigire thiru nyumba ya mohoro ya BBC ni yarekereirie thenema yoikaine ta Blood Parliament na ni thenema nayo yakorirwo ikianika uhoro wa ciiko cia uni wa ihoto cia umundu iria cionekire hindi ya mirurungano ya mbeu njithi Gen Z. Ni video yakorirwo ikionania uria maobitha mbutu-ini itu ya mbiraru manyitanire na honge ingi cia kiugitiri manyitire itemi hari kuraga mbeu njithi aria mahithukiire bunge hindi ya mirurungano na gukiri uguo andu aingi makoneka kwaga gwitikania na mirio ya president ate ciiko ici ni ihitanitwo nacio. Umwe waria marakorirwo magikia muhwa wao ni uria wari mucirithania munene David Maraga na arakorwo akiyumiria na kuga atiriri angikorwo ni mathirikari ni retikira ati andu ni manyitetwo migwate ni yumirie ne korwo ikihoya muhera kuri family ciaria othe matungirio minyamariko. Aracoka rauga uhoro ta wa Brian Odhiambo one mutegi wa thamaki uria worire na ndarioneka kuria Naikuru akauga tutingiuga ati uhoro ucio ni munine kaimana angikorwo mwanake ta Odhiambo ndarionekana nyina atuire na kiriro. Ungi weyumiritie gukorwo agikirira nganja miario ya president ni mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua na arauga ati president ni arakioneka ni aretikaniria ati kuna thirikari ni yagarukire na kiuna ihoto cia a Kenya na akauga atirire riu to president ni oneka ni etikirire ni mathirikari ni akuruhanite hari kunyitana migwateri ni magirirwo ni gutwira kuri aria matari moneka matuire. Ungi umirite ni murugamiri wa gikundi kimwe gya kuranira ihoto etagwo Hussein Khalid na arakorwo akiuga atiriri angikorwo kuna president miario yake ni aretikania nayo ri ithu ni twiharireirie kumuonania na family ciaria manyitirwo migwate amenye ruo ruria matuire mageragera ona ningi akorwo akimera aria matari mona andu ao mathire kuru nginye hau ngiruga karatathi ga gatano ndirakora riu ati muingi wina mweke wa kuheana maoni mao megie ndereti ya kigina na riu muingi uhetwo nginyagia tariki 27 mweri wa 5 makorwo makiana maoni mao megie ndereti ya kigina ya mwaka uyu. Ungikorwo wina woni o wothe ungienda kuheana ukwandika marua kuri karani wa bunge ona ningi no ukorwo kiana maoni maku kuitukira cikaro iria cigukorwo cigithaganio ni kamiti ya bunge egie kigina na mibango iria tongoragio ni mubunge wa kuria Moro Kuria Kimani. Ndi karatathi-ini ga keri ici twaingira riu uteti-ini ni tondu muthenya wa rucio maitho mothe magakorwo kuria wa Munyoro agakorwo ni tondu ni atanyitwo gukorwo akianirira kiama giake kiria egukorwo agithina kio na aruna ake kugeria kuiyukia utongoria wa bururi mwaka wa 2027. Riu thutha gukorwo arugamitie uhoro wa kwanirira ngari iria magakorwo magithie nao maita matatu riu Kenya othe ni metereire muthenya wa rucio hari mehaririria ma igongona ria rigekwo muthenya wa rucio mundu gwitwo Gachagua na aruna ake muthenya wa ira wothe waine marari na mucemanio uria urakitanya gukorwo kiaririria uhoro wa ugai wa iturwa oro ndomwe na uramati wa kiama giki no uria megutuika ati ni makorwo magitwarithia na mbere uthii wa na mbere ni kuragituika ati atongoria aria makiri guku matiretekera kuhingura kanua gutwira uhoro wa kiama giki no ni kuragituika ati
ati mundu gwetwa Rigathi wa Gachagua aya gukorwo akarugama na kiama kiretwo Democracy for Citizens Party nikio DCP kiria kiratuika ati kiandikithirio kuri February 3 mwaka uyu na kiratuika kiama giki marangi makio ni wa anyeki uria wa kiteri orodomwe na muiru na uhoro wa arama yao ni guoko kuria kuratuika kuhutitie gutu kuonania ati ni marathikiriria giraudi riu kuratuika ati ikitwe kiria kiramatongoria ni kazi na haki nao ameba aria makirikuo ni matariirio ha aria megukoma makira matakia mageke amwe ao ni ta Thomas Ratemo, Ado Yembo, Mabli Ogwino, Hussein Athman, Laura Jerry, Abdelfatah Abdullahi na magathie na mbere na guthie na mbere na gutaririo ni kuragituika ati Gachagua riu ni marageria gukorwo makibanga uria megutuika ati ni megukorwo magibanga mungano na ciama iria ingi tariu kia mundu gwetwo Kalonzo wa Musyoka kia Wiper kia Martha wa Ngaru wa Karua kia PLP, Eugene wa Marwa DAP no uria wa CS wa hau kabere wa Interior mundu gwetwo Fred Matiang'i riu kuratuika ati riri ati mundu gwetwo Lorari mutari wake Gojiri ni atariria kauga ati we ni areyeheririe thutha wa kuigua ati we mundu gwetwo Rigathi arenda we ogukorwo no we uraria na kauga kena o dictator muingi muno na gutuika ati uhoro wa kwenda tu ogituike ni gia kuria kirima-ini na we akauga ati kirenda kimerie nginya ciama icio ingi na we akauga miaka kenda yakwa ya Jubilee ya githioro uguo tumerie Jubilee riu ni maundu mamwe maria maragituika ati magietereirwo kwirorerwo no ni kuragituika ati onake mundu gwetwo okuria mothe thire ni atanyitwo nake kurugoria giake na arauga ati ona iturwa iria iraruirirwo guku bururi-ini iria andu aria makoretwo mari abunge ma MCA na ma senator onake ni kurugamia ahuraniri iturwa no ni ndakora haha mundu ogwetwo Kithure Kindiki ni araririe na arauga atiriri ati we are even better than those characters ati mutigeciria aria marako mwena uria ora ni moyo uteti gutukira ithwe twi mwena uyu ngiri ni ithwe twi na maundu na reke tuge ni megucemania na uhoro muritu muno ria marageria kurana na ithwe ha kenda ni ndakora ingi cia giconoko gwituika ati komiti ya bunge reranaga na maundu ma bunge ni raekorire hatikaine thutha wa gutuika ati abunge 70 ni marahingiririo kuma ofici-ini ciao iria mathia nyumba ya micemanio ya KICC gwituika ati ni kurari na thiri wa ciringi milioni 50 turuma mugwanja riu kuma muthenya wa mwambiririo matirahota gwikinyia ofici-ini ciao na ni kuratuika maya gutikorwo ni mekubangirwo guthamirio bunge house na ni kuratuika ati marahinguriirwo thutha wa thire ucio kurihwo cia onyui wa njohi itari nginyaneru ikiro ni kuratuika ni kwina report irarekererio na iratuika ati njohi gicunji kia 60 hari igana ya njohi iria turanyua guku bururi-ini iyo ni iria etagwo njohi itari nginyaneru ikiro kuratuika ati thirikari ni roro ni mabilioni ma mbeca thiini wa ungania wa igoti uria uratuika ati riu nduraonganika ni tondu wa njohi ici riu kuratuika ati ni gukirira makambuni maria marathondeka mabilioni ma mbeca hari kwendia njohi ici itari nginyaneru ikiro na ugatuika ati wendia wa ethano ukoretwo wambatirite na gikiro kinene muno riu ni kuratuika ati kimwe gia gitumi kiria a Kenya gitumite makorwo makienda kunywa njohi ici ingi tondu wa thogora wa iguru wa uhoro wa njohi iria ikitikirikitie ni kuratuika ati wendia wa njohi ici ni wikurukite ukiringithanio na wa njohi tari nginyaneru ikiro ta imagine muigana wa bilioni 120 nicio thirikari iratuika ati iratara hathara no ni kuratuika ati rucanga muratina uhoro wa butha nicio imwe cia indo iria irakinyuo ona gikiro kinene no tuthiete na mbere na kurora maria mari ngatheti-ini cito icio cia William Ruto ni cia muriko ni Fidelis karatathi ga kana karatathi ga gatano tathikiriria ihoro ukumumakia riu ni kubukite ati uria wari mucirithania munene Justin Bidad Muturi ati ni gutiga atigire wira no tigufutwo afutirwo tora President William Ruto akoretwo akiuga maratathi maria matwaritwo kuria igoti-ini kurerikana ati Muturi ni gutiga atigire wira no tigufutwo afutirwo na ni kuraheanwo uhoro ucio to ni kurari na cira urare igoti-ini ria mucirithania Lawrence Mugambi ni kuri grupu ya guthukite igoti-ini gwituika ati ni mendaga kumenya uria Muturi aumire wira na ni kurerikana ungirora marwa
macio mandikitwo tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 Muturi gutiga atigire wira endeire cikaratathini ga gatandatu ga kanana na ciegi muteti ogwetwo Abdul Zakir Kadir kuma kuria mwena wa Afghanistan yakoretwo aikitio gono na yagutoro kura bururi-ini wa America ni tondu wa wendia wa dawa cia kulevya oro ndomwe na uhuthiri wa mishiga cikaratathini ga kanana. Amukoa Anangwe akoragwo ari kana ikaraga kanjo-ini ire koragwo igicagura ma vice chancellors kuri Nairobi University UON Council arauga ati marutire wira wa kuigata vice chancellor ya wari kuo marumireire mutaratara wa watho magisharia mundu wetagwo Bitange Ndemo. Reke nguthuke page 12 haha ndakora gaturwa na giturwa giki kiandikitwo wa Munyoro. Uyu ni deputy president former ogwetwo Rigathi wa Gachagua ni orirwo ni Njoki, orirwo ni Karemba, Wambugu niwe wa muico kura, Njuguna, Kihungi, wa Maua, wa Mucoba, othe ni mora no mora ri hari undu auga amori atia aramori atiriri hihi ni kaundu ndauga kana ni kaundu ndeka tondu inyuothe mwakiura. Haya, tuthie page 1 ya gatheti ya Nation turore o ndeto icio ciandikitwo karatathi-ini ka mbere irauga ati horo wigi high schools. Ici ni cia uhoro riu ni kuhithuritio uria tugukorwo tugitwara ciana citu mathukuru ma senior high school. Riu ni kuratuika ni kuri na njira iria mekugera, riu ni kuratuika mekwamba gucagura thukuru 12 iria igucagurwo kwambiriria mweri uturi kuri tariki 26 nginya mweri tuguthie wa Juni nginya tariki 15. Uhoro wa ciana ici gukorwo igitumo mathukuru ukuhuthirwo kumugerera mitambo ya NEMIS. Riu ni kuratuika ati megucagura thukuru 12 inya ire cio cia mbere cia kwendekithio ni hari inge inya cia akere oro ndomwe na inya iria ni choice yao ya gatatu. Uhoro wa thukuru cia mbere kenda hari ici 12 igukorwo cie thukuru cia gukomwo nacio kumagia hau arutwo ni megucoka macagure ithatu kuma county area maikaraga wako mwana no wa Kiambu acagure ithatu cia Kiambu nacio inge ithathatu kuma county eyo jawa county yo maikaraga. Na riu ni kuratuika ati arutwo ni megukorwo makikirwo mathukuru kuringana na pathways kana njira iria macagurite uhoro wa githomo kiao no uhoro wa uria marekaga igeranio ciao. Uhoro wa science, technology, engineering na mathabu niyo etagwo STEM pathway oro ndomwe na pure sciences, applied sciences na technical studies. Icio nicio cirungu rwa STEM. Ni kuri na aria mekutua itua ria gwika art and sport na science pathway tracks. Riu kuratuika aya nao uhoro wa art, mithako na sciences nicio megukorwo makirorerwo. Uhoro wa social sciences pathway tracks iratuika kwina language kana uhoro wa githungu na githwairi, uhoro wa literature, humanities oro ndomwe na githomo kia biashara. Na mo mathukuru ni megukorwo magituika ati ni megukorwo mabangeirwo either kwina triple pathway iria ni ithatu ingituika thukuru imwe no muthomere ciothe na dual pathway iria kuratuika ati riu no igire tu ingituika ni cia thomerwo. Fidelis warugamira hanigetha karatathi-ini ga gatatu na ni ndeto cia kieha ciegie maria makoretwo magithie na mbere kuria nyumba-ini ya City Hall. Na riu endia a miariro guku Nairobi ni tui ni makoretwo mari na bara muno na maofitha a kanjo na ni makoragwo makiumbuthura na mahinda kwa mahinda. No riu kwi ripoti ya kieha muno eyumiritie na atumia endia a miariro ni meyumiritie na makauga ati ni makoretwo magithingiririo ni maofitha aya a kanjo makorwo makionana nao kimwiri na nigetha makorwo mate kuhahithio riria marendia indo ciao. Na umwe wa atumia aria mahungitwo ni ngatheti ino akauga tirimwe kana keri anekora hatikaini iyo agoka akanyitero indo ciake akerwo korwo ni ukwenda tukurekeria indo ciaku ri no nginya wike undu na kwauna. Na governor Johnson Sakaja ni eriga gukorwo agika mugaruruku thiini wa ruhonge rwa inspectorate ruria ruratuika niruo mathina maya kana ciiko icio cia urathoni ikoretwo igithie na mbere. Mwilu ni agukorwo kana ni akoretwo ambikirwo jama ya kumuikia Jan tondu wa gukorwo arutite wira akiagarara munene wake Justice Martha Koome cikaratathi-ini ga kenda ni tondu wa cirore erigite ukorwo akiuga temanio wigie guikia former deputy president
Khadija urengo gukorwo athite na mbere na kwirwirira iguru rigie kuga mareherwo uthii wa na mbere kuria kwao. Abunge ni matetetie itua ria Bomas gukorwo githondekwo na kigina gia ciringi bilioni 4.5. Karatathi ka muthia ni gakaga 15 kuri na ndege nene muno haha irathi mabũrũri-inĩ ma nanja. No thirikari rauga atiriri riha na weterere wone wira. Ketukinyie hau ngathĩti citũ twathie rĩu maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi. Tũgũcokerie ngatho we mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro FM tabarĩra ya kwahagaria mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungindingi kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twi guku Rumuruti na Rumuruti Laikipia. Guku nikuo twi na murimi, no ni murimi wa mwanya na akoragwo muno akirima nyanya. Murimire wake wa nyanya ona thiini wa bururi wa Kenya ti andu aingi mangewona tondu atua kurima nyanya we ndarimaga eka imwe kana igiri, no arimaga eka 40. Aritwa ni Mbugua wa Gacau, ndi murimi wa nyanya guku Rumuruti. Mbugua kwanjĩrĩria ũrĩmi wa nyanya mwanjĩrĩirie rĩ? Nimite nyanya miaka mingi kumo kuria Naroko. Naroko ndarimire kuo mwaka-ini wa 2012. Migunda igithii uguo ikire thina wa tĩri uguo riu tukihamira guku mwena wa Rumuruti. Guku ngajia guka kwajia kurimira guku 2017-18 ngĩuka guku mwena wa kuria George Mwai. Ngano maĩ nakuo ni maragia ni na challenge riu ngĩbaha kwa bahati njega ngĩona mũgũnda guku karai kifuko. Atĩ nyanya ndanjia haha, nyanya njĩrĩirie kurimira Naroko agicoka agiuka guku Laikipia, ona Laikipia agithimie nengi, no riu ni akinyite handu agoka mwena uyu na nyanya ni arimaga biu. Mbugua nyanya riria murarima ri muno guku Laikipia ri murimaga muthemba uriku na hihi ri murimaga muthemba ucio niki? Nyanya guku turimaga muthemba wa DRD ni waikaga wega guku ruthini-ini wa Rumuruti tondu nio itari na cost yo iguru kumia apply ukamahe fertilizer maita meri rina mathina maingi ma heho uguo riu nio tuonaga ireka wega guku Rumuruti. Kumitua ma mieri iri utuaga ndina challenges cia heho mathina maingi ndiri magithemba kiu uguo. Bwana Mbugua nyanya rimwe ni ikoragwo ikirehe kĩenji mũtĩ ta mwaka ũcio ũrathirire nĩ ta kũrarĩ kũru, we ũngiuga atia? Mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩ ũkoretwo wĩna challenge nene mũno ĩgiĩ thoko. Kuma mweri wa 5 last year rĩ nĩguo ĩrĩga gũkorwo ĩna mbia, mĩeri ĩno ĩngĩ yothe ĩkoretwo ĩtarĩ na mbeca rĩ, yani nĩ tuge ĩkĩrĩte challenge nyingĩ kũrĩ arĩmi tirĩ kĩndũ mahete. Rĩu kuma January rĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra hanini nginya rĩu mweri-inĩ ũyũ tũrĩ ĩna changes turona rĩu nĩ thite kĩambatagĩra hanini. Ũndũ mwega nĩ gũkorwo ũtekũkorwo umiagite uko kihanda utigithukanitio uguo korwo tiri hindi utaragetha ori kuo kuri o mieri ikoragwo ina challenge ta riria nyanya cianyitana ciaro itugitu cia Mwea mieri riu no nginya ukageria kumieherera tondu ni gugucina kuhandira mweri-ini wa 3 wena wetano wetandatũ nyanya yo ndingikuhe mbeca tondu no irikoraga iria cia Kirinyaga cia Mwea cia ku cia Gitari icio ciothe cianyitana yo thoko yu ndungiona kindu. Bwana Mbugua no nyende warie na murimi urarima nyanya kana ungienda kurima nyanya, we mataro maku ni mariku? Wigire mundu ri yako atekurima ika imwe at least akaona ni ararima kuma ika 4 guthi na iguru 5 guthi uguo ngumuhe kanyamu kega ona wakwaga mbeca ni gucokania mbia ciake agikora mbeca ikimuhe tubeca twe no agikora akirima kaika kamwe ri akore gutari mbia ri rire guthirira njira iguru tondu riu nuone ikugira nginya turia twake ra university temu ika
ĩka-inĩ ĩyo ĩmwe. Bwana Mbũgua tacokera haha rĩngĩra mũndũ rĩ yakorwo atekũrĩma ĩka ĩmwe at least akaona nĩ ararĩma kuma ĩka 4 gũthiĩ na igũrũ 5 gũthiĩ ũguo ngũmũhe kanyamũ kega ona wakwaga mbeca nĩ igũcokania mbia ciake agĩkora mbeca ikĩmũhe tũbeca twega no agĩkorwo akĩrĩma kaĩka kamwe rĩ akore gũtarĩ mbia rĩ rĩrĩa gũthĩrĩra njĩra igũrũ tondũ rĩu nĩwona ikũgĩra nginya tũrĩa twake ara university ĩka-inĩ ĩyo ĩmwe. Bwana Mbũgua we nĩ mũrĩmi na mũrĩmi wa mwanya na rĩrĩa eheria nyanya tondũ ndangĩamba gũcokia nyanya nĩ arĩmaga mboco. Wona ndeheria nyanya rĩ rĩu mũgũnda ũcio ndiendaga ũikare ũguo nĩ njokaga ho getha gaboco karĩa getagwo saitoti ngahanda nĩ ũndũ wa bataraitha ĩtige kũra ĩrĩo nĩ mboco gatika advantage nĩ getha nyanya na wacoka at the same time nĩ ũkũgetha mboco. Mboco nĩ ũkaga wega wamĩhanda ũguo nĩ kũrĩa bataraitha ona nĩ kũhũra almost ngunia 13 to 15 per acre ũmĩhandĩte mĩtaro-inĩ ĩyo hatirĩ handũ rate no kũhũra kuma ngunia 13 to 14 nginya 15. Wega wa mboco kamathai kau nĩ twendagia 7,000 kuma 7 ikũnia. Bwana Mbũgua we ndũrĩmaga mboco mĩthemba ĩno ĩngĩ no rĩmaga kamathai hihi kamathai rĩ ũkendeire kĩ? Handaga kamathai ngaga kũhanda yellow beans kana ici ingĩ tondũ nona gatirĩ na forage nyingĩ gwĩkĩrwo rĩmwe kahũnie mĩciri na gaite mahuti gakorwo gatirĩ na rĩmbeũ ya gũtura mũgũnda kuma ũrĩmwe ũkahũrĩte gathiaga mĩeri ĩyo 3 tu gakakũra. No ici ingĩ nĩ iratĩki time ta kawairimũ ici ingĩ yellow bean nĩ gwĩtĩki ihinda inene mũno na alafu disadvantage ta yellow bean nĩ gũthiĩ akorerwo nĩ mbura ũkorwo nĩ yacenjia kawairimũ nako gakorwo na forage nyingĩ imwe nĩ cianjirie gũcarĩka na kũrĩa thĩ iria ingĩ nacio irio bado no iraruta mĩciri ugatiki ihinda inene muno gwikaruta mboco no kamathai komago rimwe atiri mboco igucarika ugakahura pakite thito ni hau ndikuongerera no wathikiriria Bwana Mbũgua ni ukuigua ni mundu wiui mundu wina kioneki na mundu wonaga hanene na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi wa nyanya ona to guku Laikipia no ni Kenya yothe hando ya roma ngeamukira muthingi wa urimi kuma guku Rumuruti njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu ria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungirari bita wega makiria korwo gekirwe miri ndira yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho mũrutani na nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a. Rĩu bũrũri wothe ũkirĩte ki tũigue ũrĩa bũrũri witũ ũikaire na nja wa bũrũri. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Inoro Rucini. Thirikari gũkũmithio nĩ itanya rĩa kũrenga bajeti ya rũhonge rwa gĩthomo. Borithi Kĩrĩnyaga gũthuthuria ngero ĩrĩa mũtumia ũmwe aracinĩirwo nyũmba yake nĩ andũ matoĩkaine na kũmũtigĩra hathara nene. Na President Donald Trump kwanĩrĩra kũrũgamia mĩkana ĩrĩa Amerika ĩkoretwo ĩgathĩkĩire Syria rĩrĩa acerete gĩtaro-inĩ kĩa Middle East. Arimũ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka, aciari nao nĩ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka mũno makĩria tondũ ciana icio nĩ ta cigũgĩtũra mũciĩ. Nĩ tũtige gwĩkĩrwo mĩrigo mĩingĩ na andũ mararuta magoti no wona warora ũira wa marĩ magoti macio kaga ũrĩa mareka tũkarigwo mbia cikeirathi. Koguo ũrĩa tũrekagĩrĩra andũ barabara mara mũtene tũtirahota kũmekĩra ona mũndũ marona tarumburero urite ogwo tondu kigina kiria turagirwo nukorwo turi nakio icio ciothe ni iragucirio ni anjumbe ambunge na nio marekirira andu maram andu hamekirire andu rami riu ni ndirerutaniritie kwirutanirio bara ndingivota nigetha ciana ciakwa itikwarage gwa gukoma tikinona kimu ciana ciakwa itiringinya nguo cia gwikira
Huko watu watangatha rasmi kuma umuthi Kasarani ndiri hamwe na UDA. Nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 14 mweri ũyũ wa 5 takũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari nĩ tũngĩtio mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra itanya rĩa kũrenga bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 62 kuma igai rĩa mbeca cia gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ. Na hamwe na tabarĩra iria inyihĩirio mbeca nĩ ũheani wa irio mathukuru, igeranio cia kĩbũrũri nacio ikiaga kũheo igai o rĩothe. Na rĩu aciari marauga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhotomia rũhonge rwa gĩthomo kaimana o rĩrĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna ta ũnyihu wa arutani na gũcerithagĩrio gwa kũrekererio kwa mbeca iria igayagĩrwo arutwo thĩinĩ wa mathukuru ma mũingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa itongoragio nĩ Julius Meli ĩratũngirwo nĩ kĩmako mũthĩ wa ira thutha wa kũmenya gũtirĩ na mbeca cia kũharĩrĩria igeranio. But exams are an activity we know at the end of the year. Summative exam assessment has to take place. It is discussed. Then you bring a budget here with zero, and I don't see with the CEO examination council. Every other time he comes around saying there are no money for invigilators, no money for to carry out exams. Kamĩtĩ ĩyo no yonanĩtie kwaga kũiganĩra thutha wa budget ya ministry ya gĩthomo kũnyihio na makĩria ma ciringi bilioni 62. Kamĩtĩ ĩyo ikiuga ndeto ĩyo yahota gũthararia mĩhang'o ya gĩthomo hamwe na mbeca iria irengetwo nĩ iria cia kũhe irio arutwo mathukuru-inĩ ikĩrengwo kuma ciringi bilioni 7 nginyagia ciringi bilioni 3. Does it mean that these children are going to drop out of school? Does it mean that we are going to go back to their parents to ask the parents to pay for money their school so that school fees so that their children can continue with learning? Even the recent directive that certificates be released from schools with no payment, it is not being implemented. Mwena-inĩ wao aciari nĩ mareganĩte na ndeto ĩyo makĩũria ciũria nyingĩ cia itũmi cia kũrenga kĩgĩna gĩa gĩthomo. Nĩ kũhĩtia marahe tondũ ũngĩka ithabu ta arimũ nĩo matũteithagĩria na no inyuĩ mũtwĩraga gĩthomo nĩkĩo uti wa mũgongo. Rĩu rĩ na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhe ciana tiga gĩthomo. Rĩrĩa mwacoka muuga nĩ mũkũnyihia rĩ hau nĩ kũhatĩka mũrahatĩka tondũ arimũ acio nĩo matũroragĩra ciana. Mĩgũnda nĩ yathirire tũtirĩ mĩgũnda rĩu thikũ ici kĩndũ gĩa tũmaheaga nĩ gĩthomo. Arimũ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka, aciari nao nĩ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka mũno makĩria tondũ ciana icio nĩ ta cigũgĩtũra mũciĩ. Maugĩte wona mbeca icio cieherio ministry-inĩ ya gĩthomo, ciana nyingĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete ciahota gũtiganĩria gĩthomo kumana na wagi wa mbeca cia kũmarĩhĩra. Oho no morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩcũrania kerĩ ĩtananyihia kĩgĩna gĩa gĩthomo kuona yahota gũthũkĩria ciana nyingĩ mĩtũrĩre ya na hau gabere. Gĩthomo magĩkĩrĩre mũno makĩria tondũ gĩthomo nĩkĩo mũthingi wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ũguo ciana citũ cingĩaga gũthoma rĩ kana ciage gĩthomo kĩu rĩ rũciũ rwitũ rĩ rũtigakorwo rwĩ rwega tondũ ciana tũgakorwo na ciana itaramenyania nĩ nakũ. No mangĩkĩrĩra gĩthomo ciana icio igakorwo ciĩna mbeca cia kũigana gũthomithia ciana icio, mwana ũcio nĩ egũteithĩka na bũrũri witũ gĩe na igweta na ũgĩe na ciana njũgĩ na andũ mena future. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na maya nomo makaya maciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa mahahũrĩtwo nĩ riboti ĩgiĩ kũrengwo kwa bajeti ya mathomo na mũno makĩria kwaga igai rĩa mbeca harĩ igeranio cia kĩbũrũri. Maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩkũmacokeria mũrigo wa kũrũgamagĩrĩra ngarama ya igeranio ici o rĩrĩ maritũhirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya mathomo. Rĩu marakĩenda thirikari ĩmũrĩke kerĩ bajeti ĩno kuona gĩthomo nĩ ũmwe wa mĩthingi ya bata bũrũri-inĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aciari aya marauga atĩ ikinya rĩu rĩrĩkũhutia arutwo na njĩra nene arĩa makoretwo magĩkĩra kĩo mathomo-inĩ angĩkorwo matigũikarĩra igeranio, oro hamwe na aciari arĩa marauga atĩ nĩ makoretwo makĩhinyanĩrĩria mũno nĩguo mahote gũkorwo makĩrĩha bithi ya ciana ciao, na ũguo kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora kerĩ igũrũ wa bajeti ya ministry ya gĩthomo ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũnyihio.
yende mo makuvio tondu angikorwo thirikari no eke andu guo andu marathire maroya roni angi marathi marakomba mbeca nigetha macokie ciana cukuru na riu ria ciana cia heo transport ciathi angi macukuru kundu kunene watu riu ningi gutire mutihani kabona mangirambite kwaga gwitia mbeca icio na mahere andu wazi uria kuhana kwaria mahau thirikari riu yahutia ni yahutia ngoro ya muciari na ngoro ya mwana tondu ndungithira mwaka mugima ati mwana akauma kirathi giki erwo thi kirathi kiu kingi hatari na kigeranio wakeri muciari erutanagiria akamenya atiriri ni nguriha school fees mwana wako ndakanage kugeka kigeranio kia mwisho wa mwaka riu thirikari kinyete ati ndigwika budget ya kigeranio ri ona school fees irakiriho ya ningi nimathiete na mbere kuga ati marita aciari matikuhota kuriha mbeca makiria cia kigerio angikorwo makurio gwika uguo makiuga ati ihinda-ini riri ni maragerera mahinda maritu kumana na kwambatira kwa garama ya muturire na uguo makoria thirikari kugia na mubango wa gutigirira ndeto iyo igie kigerio ni yahota kurorwo uria kwagiriire thirikari ni ibatie gwiciria ni yahutia riu muciari na yahutia mwana ndeto iyo ni ibatie rorwo wega na minister wa education o hamwe na PS Bitok nitukuga murore kaundu kau tondu ti kaundu kega in fact riu ni mwana discourage muciari githomo kiria ciana irathoma ni kwaga gikwaga tondu aciari ingi matirihotaga gwikithia ciana ciao igeranio icio ni cikwaga ni tutige gwikirwo mirigo miingi na andu no mararuta magoti no wona warora wira wa mari magoti macio kaga uria mareka tukarigwo mbia cike irathi kuma kaunti ya Uasin Gishu yetagwo Salome Murugi. Riu tugukire uteti na wagi wa muthingi murumu na kioneki kihinda iraya gia ciama cia uteti guku bururi-ini niguo ukoretwo gicungirira ciama nyingi kuhotoma thutha wa ihinda inini. Ni uge wa athathauria maundu ma kiuteti aria matariirie kaingi ciama iria ciumbagwo na muoroto wa gukiria teti ingi githurano-ini kimwe nginyagia kiria kingi. Maya maroka riri munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua atanyetwo gukaruguria kiama giake kieru muthenya wa rucio. Na mwena wa Kasarani guku mucii wa Nairobi amwe a memba aria maregiritanagia na kiama kiria kirathana kia UDA ni manireire gugithama na makauga ni kiremetwo ni kurumirira mithingi iria ya kiumbire. Wandiki witũ Sam Njuguna niwe uraikia ndeto eno kabiro. Miaka 2.5 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kihuhukanio kia uteti no githiete na mbere na kuhurutana guku bururi-ini o gukire gutukire no guo thiritu cia uteti irathugundwo na ciingi igakinya muthia. Indi mutugo wa kumbwo gwa ciama njeru o mwerekera-ini wa ithurano ni undu wonekanaga na njira nene. Kiuria kinene ari niki gicungagiriria ciama nyingi itigetirie ihuhukanio ici. Wa Steve Bugwa kuma Dagoretti ya muhuro ni muthathauri wa maundu ma kiuteti. Bururi wa Kenya ni tukoretwo na wagucio wa ciama icio ni kukoraga o musimu wa githurano gukoretwo na ngurubu igaform kiama gikinya ningi mwena wa githurano kiu kingi ikaharagana ningi ukanjio ringi no andu no aria tuona so gukora andu ni the same people no ideas na ideologies ni irathi igicenjagia. Ica ikuhĩ ciama nyingĩ cia ũteti ikionekana kũmbwo makĩria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũnini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua agĩtanywo gũkaruguria kĩama gĩake mũthĩ wa rũciũ, na hamwe na ciama ingĩ irĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩerũ kĩrĩa kĩragiritanio na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngonjiri, kĩama gĩa PLP kĩa Martha Karua, Tujibebe Party kĩa minister wa ũkinyanĩria William Kabogo, chama cha Kazi kĩa minister wa tene Moses Kuria, kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Ũyũ arĩ nĩ wakiri Njeri Maina, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga. Mubango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ gũkorwo na kĩama o kaunti, na yo nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ divide and rule. Maya maroka rĩrĩ aikari hamwe na ateti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mambĩtie gũthama kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA magĩtanya kĩama kĩerũ kĩa Rigathi wa Gachagua. Mũingĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi ũtongoretio nĩ Peter Wambũgũ kana Pemwa marĩ nĩo aica ikuhĩ gũthama kĩama gĩkĩ. Na gĩtũmi gĩatũma kĩama kĩa UDA nĩ gũkorwo kĩama kĩa UDA ikoretwo na ungumania na gũtuĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matũririe atĩ maroka gũteithia Mama Mboga nĩgetha ume gũkũ thĩ ambate igũrũ aheo mbeca kana asupportwo andũ a boda boda na nĩ wamona me gũkũ na ũtirĩ ũndũ mekĩte.
Aikaria maugite wagi wa kioneki kirungirirũ nikuo gutumite mathame kiama kia UDA. Gũkũ gwetũ atangatha rasmi kuma ũmũthĩ Kasarani ndĩrĩ hamwe na UDA, Kasarani nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua. Kũrĩa Rigathĩ wa Gachagua agũtũria tũthiĩ-rĩ, kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Sasa hii chama tunazidua, sisi tuko ndani wa Munyoro, ndani wa Munyoro. Giagwetererwo nĩ mwĩgariũrĩre wa kĩhuhũkanio kĩa ũteti bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria maobitha a borithi marathuthuria ngero ĩrĩa nyũmba ya mũtumia ũmwe ĩracinirwo itũra-inĩ rĩa Mikimani Tefere Mwea. Esther Njeri na ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa augĩte mwaki ũyũ ũrathũkangirie nyũmba yake ya mũigana wa ciringi mirioni 3 ũndũ ũmwe na indo cia bata iria irarĩ nyũmba-inĩ. Rĩu arathingata kĩhoto gĩkinyanĩrio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndĩbĩria. Nĩ kĩgirĩko kĩnene makia Esther Njeri ũrĩa arakĩte nyũmba ya rĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩkĩmĩ-inĩ wa Ndino ya Tefere gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmundio nĩ andũ matoĩkaine. Ndĩ mũikari wa gũkũ Mĩkĩmĩ-inĩ, gũkũ ndikaraga nĩ ngoragwo Mombasa na mũthenya ũcio nĩguo ndoka nĩ ũndũ wa mathiko ma batha-inĩ. Njeri nĩ ugĩte nĩ thengia gũkorwo akoragwo harĩ mwena wa Mombasa mũthenya ũcio wa kiumia nĩ rĩokaga nĩgetha akorwo agĩthiĩ mathiko na mũnyaka mũnene gũkorwo nyũmba ĩno ĩtarĩ na ciana thutha wa gũkorwo ciana ciarĩ thukuru na mĩakĩte na makĩria ya ciringi mirioni 3 ona thengia gũkorwo mũthuri wake nĩ akuire. Nyũmba ĩno yakwa ini costete mirioni 3 na ngiri 500 na indo iria irarĩ nyũmba ĩno gũtikĩndũ gũtararĩ kũu nyũmba ĩyo na mũthuri wakwa nĩ akuire. Rĩu niĩ ndĩrerutanĩrĩtie kwĩrutanĩrio bara ndĩngĩbota nĩgetha ciana ciakwa itikwagage gwa gũkoma. Gũtikĩndũ na kĩmwe ciana ciakwa itirĩ nginya nguo cia gwĩkĩra. Bedroom yakwa yothe gũtirĩ nginya document ciakwa ciothe magĩkundio kana gũkua makuire niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraũkoire ona ndũĩ niĩ njikarĩte ũguo nginya gwa gũkoma nĩ kũhoya ndĩrahoya gwa gũkoma na ciana ciakwa ciauma cukuru ndiũĩ kũrĩa igathiĩ. Rĩu niĩ ndigĩte ũguo itarĩkĩ kana kĩ. Mũingĩ wa itũra rĩa Mĩkĩmĩ-inĩ nĩ ũtarĩirio ũrĩa mwaki ũyũ wakorirwo ũkĩrerembũka. Kwĩ kamwana kauga secondary kathia cukuru tene rĩu nĩko gokĩrire gakĩthi kwĩmburaci magego bau thutha-ĩ gakĩona ũguo kwa nyina macaria nĩ kũrabĩa gagĩta mamu wao akiuga ena thĩna akorwo mũrwaru thĩna wa mũgongo akĩmwĩra ndwĩte Njeri na nĩwe kũbiũka rĩu kamwana kau rĩrĩa kanjĩtire niĩ ona ndiarĩ nguo ndayobirio gacuka ngiuma nja ndauma nja ngĩũka ngĩona kwa Njeri nĩ mwaki ndambire kwaga binya ngĩanjia kuinaina ngĩra Ngai ambe binya ngĩta andũ mambure tondũ kũu tũikara student tũkĩmeta mothe andũ mothe moke mone kana kandi tarona wega mauma andũ mothe magĩũka andũ acio moka tukiambia kuga mbu ngĩta nginya manda mungĩta goro icibo tukiambia kuga mbu nĩ twokire tũgĩũka twakorire mwaki ũgĩaka na nyũmba ĩno wakanĩte ũkiumĩrĩra mwena ũyũ tũgĩũka tũgĩkuthuka tũgĩũka tũgĩtonyera mwena ũyũ tũgĩkora nĩ mokire arĩa mokĩte gũkũ mokire makĩbunja mũrango ũyũ. Mũnene wa mbũtũ ya borithi mwena wa mũirathĩro nĩwe Mohammed Jasho nĩ ugĩte mbũtũ ya borithi no ĩthiĩte na mbere na gũthuthuria gũkũ mũingĩ ũgĩkwa nyũmba ĩno nĩ kũmundia yakorirwo ĩkĩmundio mwaki. Nĩ ta andũ mokĩte na bikibiki bau nĩbo twacokire tũkĩona teitherũ mwaki ũyũ nĩ kawikio nĩ andũ tondũ mũrango ũkire wa mburokwa wabunjwa na matonya na gũtikĩndũ moneka ta makuire indo cio tiabĩrĩre gũkũ. Riboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mĩkĩmĩ-inĩ wa Ndino ya Tefere gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Nja ya bũrũri nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Donald Trump nĩ anĩrĩire gũkorwo akĩnina mĩkana yothe ĩrĩa bũrũri wa Amerika ũragathĩkĩire bũrũri wa Syria. Mĩkana ĩno yagathĩkirwo mwaka mũthiru kũrũmĩrĩra kũgwa kwa wathani wa Bashar al-Assad na nĩ ikinya rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩriũkia riri wa bũrũri ũyũ ũndũ ũmwe na gũcokia thiriti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na Trump arĩtie rĩrĩa ambĩkĩte icera rĩa thikũ 4 gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka irathĩro. Na ona kũrĩ ũguo ikinya rĩrĩonekete rĩrĩ igũtha kũrĩ bũrũri wa Isiraeli ũrĩa wararamirie tharĩko ciaguo bũrũri-inĩ wa Syria kũrũmĩrĩra gũkinya mũthia kwa wathani wa Assad. And I'm very pleased to announce that Secretary Marco Rubio will be meeting with the new Syrian foreign minister in Turkey later this week, and very importantly, after discussing the situation in Syria with the Crown Prince, your Crown Prince,
and also with President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others, and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Wabateire maini, oikuruke mekuruini, ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Jeremiah Kimani ari haha ucio tumwitaga Jane Muthoni ruburitagwo horerai reke tuingire imwe kwa imwe nginya kuria mathako-ini tumenye uria ciana cia tumia iregarika ari thaa imwe na ndagika 22 na cigikinya thaa imwe na ndagika 26 na tugukorwo tukirora maria mari thiini wa farafara citu. Jeremiah Kimani, JK. Netuva wa mathako na mwalimu hoko wakwa muthenya waku ni wambiririe wega hotari na kauru no hinda ringiria gara gukorwo tukiruga wantu moja ho nginyi haru-ini citu nigetha tuna ciana cia tumia na thina mbere kwegagara undu mwana gwitinguria thiini wa iharo mwanya na karibu. Timu ya bururi ya muthako wa gonya athaki 15 omwena niyo Kenya Seabirds riu iraria ngima na nyeni cia nguya igikameharĩria mayo mwena wa Kakamega ni undu wa ngucanio cia gwetha tigiti wa gwathaka mbitika cia thi yothe mweri-ini wa mugwanja. Murugamĩrĩri munene wa timu ino Jimmy Munene ena mwihoko makonia meri ati timu ino nigekame hararia mega na ni makagĩa na kanya gukurugamira nginya gĩtaro kia Africa thiini wa mbitika cia thi yothe. The team has been training well for the last 2 days. We are now in day 3 of the camp, and it's good to see the boys taking shape, understanding, working on the clarities around how we want to play as Simbas going into the World Cup qualifiers. Good preparations so far, and obviously even as we look at trimming down the squad, and then also looking at the squad that is going into to South Africa for the high performance camp. One thing just to give credit to the Kenya Cup club coaches and even to the Shujaa technical team. I think the players are in good shape. The players have been playing, and there is a good foundation for us to work with even as we prepare for the World Cup qualifiers in July. Munene hararingithia rũbororera gwa ndugu twa dada kile ulicho nacho wewe kanyamũ kanini karega kũmateithĩrĩria nigetha mahote gũkorwo na meharĩria mega gũkwa gĩcokeria thirikari kwĩtũkĩra ministry ya mathako ngatho nĩ tondũ wa kũrũgamĩrĩra kana kũmarũgamĩrĩra nigetha mahote gũkorwo magĩthi kwamba hema nja wa bũrũri magĩthaka ngucanio cia kũgathũra mĩkiha. Optimistic around the Simbas going into the World Cup qualifiers. Obviously we need to pick up the paces in South Africa and play the games at a higher level over the next couple of weeks. And obviously once we go into Uganda, the team will be well prepared for the World Cup qualifiers. And I think it's a good time, and Kenyans can dare to dream, dare to believe, and obviously we can achieve some sort of magic as a country during this time with the qualifiers. Obviously resources is a key aspect even as we prepare for the qualifiers, so obviously come in and support the team. Much appreciation to the government of Kenya because they've come through with the South African camp. Ndakio kirabu gia Sampdoria kirona marundurudu thokorwo kiharurukio ngathi nginya thiini wa CDC ya kuria bururi wa Italy kwa ihinda ria mbere hari mihinda ria miaka 78 thokorwo makihamwo kimera giki thiini wa ngucanio ya keri nditu kana thiini wa ligi ya keri nditu thiini wa bururi wa Italy ya Serie B. Sampdoria nio mahotire gikombe kia Serie A ya Italy mwaka wa 1991 no indi kimera kia mwaka wa 2022 na 2023 gikimarituhera muno makiria kuria maharurukirio nginya thiini wa Serie B kuria riu manakuo mararemirwo biũ makiria ona thengia gukorwo magitongorio ni njorua ya kuhota gikombe kia World Cup Andrea Pirlo na rutha ici timu ino igukorwo githaka thiini wa ligi ya gatatu ria nini muno thiini wa bururi ucio wa Italy. Na mũndũ haru-inĩ ni bamba moto sana jitagura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo ruguikarire. Panadol ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha.
nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 26 nĩ ngwenda twambe tũguthũke kũrĩa gwĩtagwo mabarabara-inĩ maitũ na ũmũthĩ gũikaire atĩa rũcinĩ nĩ ngũkũmenyithia oro rĩu ũrĩa gũikarĩte mathaa-inĩ maya. Haya bas, ndĩrenda tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa gũgwĩtwo CBD Kahama kana kũrĩa Ngara Rungu gũtirĩ na traffic igũrũ harĩa highway nĩgetha wĩingĩre town Tom Mboya gũtirĩ na traffic guothe nĩ gũtheretheru ona ngari iria ciĩkuo harĩa hetagwo Kenyatta Avenue ti ngari nyingĩ no irathiathia. Uhuru Highway ti njũru mũno ngari nĩ irathiĩ ona kũrĩa gwĩtagwo Haile Selassie ngari nĩ irathiĩ. Barabara ya Thika Road ngari yambĩtie harĩa Survey jamu na kũrĩa mwena wa Kiamburu ndĩramenyithio atĩ jamu yambĩrĩirie harĩa hetagwo Wambũi Road. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte tũmenyithie kwĩtũkĩra 22989 harĩ mũndũ tũmenyithagia cia kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kitsuru ũkĩte ũguo nĩgetha ũnyite Waiyaki mũthĩ ndũmĩrĩri yake ndĩramĩona kũndũ gwĩtwo James Gĩcũrũ Road bado ũguo nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa gũikarĩte. Reke twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria na ũtũmenyithie kwĩtũkĩra 22989. Gari ya traffic. Uma hau twaguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mũgũnda-inĩ tukorwo tukiaria na kambuni etagwo Botakem ĩrĩa ĩrũmbũyagia mũndũ kuma kũharĩria mũgũnda wake nginya hĩndĩ ĩrĩa mĩmera ĩgũkorwo ĩkũrĩte na njĩra njega. Ithuĩ twaingĩra Botakem tũrĩme na Amito 5.7 WDG. Nĩ kũrĩ mũrĩmi wa mbembe mũgũnda waku nĩ mũgemu rĩu nĩ cia ngirini kũrĩa rĩu nĩ nĩmĩre rĩa mbere na rĩa kerĩ na ithuĩ tũrenda rĩu mũrĩmi ndakae gũtuĩka atĩ kuma hau no gũtararatara hathara. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG njĩra njega mũno ya kũrũa na ngũnga. Ũhoro wa kũrũa na tuta absoluta, thrips, red spider mites, leaf miners na mimera ĩngĩ yothe ĩrĩa ĩngĩtuĩka ĩna tũtambi ĩtherecua. Amito 5.7 WDG ĩthondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũa na ngũnga iria ikoretwo irĩ thĩna mũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wambia mbembe ciaku ũrĩa ciakunũkĩra ũkowambatĩte nacio huhĩra Amito nĩgetha ndũkae gũtuĩka atĩ wetera nginya rĩrĩa wona igunyũ rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ndĩ wapiona kwa wĩingĩ aca nĩ wega ũgitĩre na nĩ tũgũkwĩrwo bataraga gramu 5 tu harĩ lita 20 cia maĩ na nĩ wega tũkũre nĩ ũkaa na gakombe ga gũthima mĩtukania na Sky Seal Gold tũkwĩraga Sky Seal Gold ĩnyite eihoge na tuĩke atĩ nĩ yatamba ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũkwĩra ũhoro wa Amito 5.7 WDG we mũrĩmi wa mbembe ona wa mĩmera ĩngĩ ũngĩenda kũnina ngũnga na tũtambi tũngĩ na tũrũgi. No nĩ kũrĩ Maxi Grow ĩno nayo tũkwĩraga nĩ foliar fertilizer. Mbembe ciaku, karati, mĩmera yaku wako nĩ hoho wako nĩ kĩ. Foliar fertilizer ĩhuhagĩrwo mĩmera ĩgucagio na mũmera ĩkahe mũmera wega wa nitrogen, phosphorus na potassium. Nĩ wega tũkwĩra atĩ ũngĩmĩtukania na Sky Seal Gold nĩ ũkuona ũtiganu. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa Sky Seal Gold tũkwĩraga nĩ ya gũteithĩrĩria Maxi Grow ĩnyite wega na mũmera waku rĩrĩa wagucia hinya ũyũ ũthondekaga irio makĩria ũkagĩa rangi wa green makĩria ũkagĩa ũhoro wa gũthondeka irio etagwo chlorophyll ĩgatuĩka rĩu mũmera waku rĩrĩa waingĩra mũgũnda nĩ gũgũkorwo na ũtiganu. Rĩu we waingĩra nduka yaku ya ũrĩmi thiĩ wĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo Maxi Grow kuma kwa Botakem 0725 504039 nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha mwarie na Mũriũki. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ wega tũnyitanĩre hamwe nawe na nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa View Travel. Shera Kenya yothe na View Travel mweri-inĩ ũyũ wa gatano nĩ mweri special ona angĩkorwo ndũnahota gũkorwo ũkĩonera maitũ wanyu kanya no mũtware handũ aikare akenete. Angĩkorwo no wende gũthiĩ gĩcũa-inĩ ũngĩkorwo no wende gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara twĩna marĩhi ũtangĩona kũndũ kũngĩ ici nĩcio tũkwĩraga atĩ mũgũcera na View Travel. Ceria mami wanyu, ceria mũtumia waku, ceria mũndũ ũrĩa wendete na ũikare wega. Ũkwenda kũmũtwara Diani Reef Beach Resort, ũkwenda kũmũtwara Pride Inn Flamingo, ukwenda kumutwara Jacaranda Indian Ocean Beach kana nĩ full board kana nĩ half board na angĩkorwo no gũkoma turenda gũkorwo gĩkoma reke tũgũtware kũrĩa kwa View Travel. Namba nĩ 0703 254 254 0703 254 254. Ũguo nĩguo kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũkĩambe tũikĩria na tũgĩikagĩria na gũkũririkania atĩ atiri ũndũ ũngĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũngĩkorwo rĩ reke tũkũnyitĩrĩre ikinya gwa ikinya nginya maũndũ makĩagĩre. Na
tugicokereria ni tuguthi kuri andu megwitwo Reverend Wandaro Zakari oromwe na Pastor Paul Kuria turigicoka tuthie kuri mundu ugwitwo ndagitari Wambui kana ndagitari mena Wambui wa Muturi rucini rwaga rwa muthi no reke twambe tucoke kwa bota kem ndagika oronini nigetha tuhote gukorwo twiharireirie wega nyokabi ithe twaingira mugunda ni tondu wa Epic 130 SC ni tukurwa na ume mumera waku rire ukurite wega wi mugemu gacoko gatwika twaihura ume ukombokaga kou ungionyitireire mimere karemo ni guthondeka irio Epic 130 SC tome eninaga leaf minus drips mirror bags na scales no na muthigiri turogire gwata unyitaga mahuti magatwika nginya ni tamena kigamu ukaigwa nginya ndungenda kwa ukwiria ukaira chito naguo muthigiri uthia kuria to scales tu koguo kambata kwa wingi muno no stem borers dedo ino ni turakwira Epic 130 ikuruta wira na njira igiri kwina systemic tari wahuhira igatwika ikara mumera-ini naguo tutambi tuoka twahutia twaria tugatwika ati ni twathira no ni kuriria direct ihutagia gatambi rapid knockdown ekanina na nenarua muno ubataraga mililita 10 harĩ lita 20 cia mai nionekanaga na ithimi itiganite mililita 20 nginya lita 1 iniwe cia Sky Seal Gold ate wewe na mililita 2 nginya 3 ni ugutwika ati ni wakorwo ugiteithika no teithia mimera yaku mekire Sky Seal na nigetha enyite makeria no uririkane ate Epic 130 SC ekonina tutambi ehukie kaimana nayo Beloti 720 WP eno ni dawa ya kurwa na ba thini wa mimera yaku ta nyanya waru miji meshiri gatagatika iria ige ukeigwa horo wa Beloti 720 WP kurwa na ba ndugetekire uthi hathara reke mimera yaku ikure wege kuhe magetha nawe ukagia na besha ni tondu Beloti 720 WP kuni na ba mimera yaku ya waru aikaria nyandarwa kuria moro nyanya aikaria kuria thubukia oro ndomwe na moro niwe miji aikaria nyandarwa meshiri kuria mwena wa Kirinyaga mwena wa Embu mwena wa Mwea mutirime meshiri na nikio turakura mitukani na Sky Seal Gold githimi kia kindu gegwetwo Beloti ni 50 gramu lita ni 20 cia mai mililita 2 nginya 3 cia kindu gegwetwo sticker huhira 0725504039 ni kuma kwa Botacam bas thaa imwe hitukitie wega ndagika 34 na tutanathie kuria maundu-ini megie kena ndukoe hari kiuria akenya mareyuria tiriri nyokabi thirikari ni yamereire ati ni kuri na mawira nja wa bururi kwina mawira kuria gugwitwo Germany kwina mawira mabũrũri macio matiga mabũrũri ma Kiarabu na makirwo marute besha iria ikumateithĩrĩria kuhota gukorwo makiingira irugamirire tigiti wa ndege irugamirire visa na irugamirire kuria megukorwo magikara uhoro ucio hatongoragio ni minister ogwitwo Alfred Mutua nginya thaa ici turaria nawe kana ni Finland kana ni ko nginya thaa ici andu acio matire mona wira thengia gukorwo ni marutire besha nyingi muno nigetha mahote gukorwo makiona mawira macio matire mona mawira toguo tu katio namwe ni maracokerio ni kuri maratwikire atiriri kambuni mathita ngari ni kuri maracokerio 10,015 ni kambuni iria no menya thirikari rekete ri yoete makambuni mandu amwe makiheo tukandarathi na yari kandarathi nene muno ingiateithĩtie Kenya aingi muno na kire gatumire igie na outflow ya andu ni kwihokeka ni tondu wa kiugo thirikari riu ri acio magicokeirio 10,000 angikorwo arutite ciringi 200 kuu ni gucokerio kana gutunywo jokeria kiure ndui ni oragitetera thirikari rigwo bwaria wa thirikari kuria ni wega utherie ndinatetera ugati ni haria tukite mathitanga amwe marambirie gucokerio tubeca tunini woya mburi yaku wendia kana ng'ombe waruta 200 mwana waku athie sawa wacoka riu werwo ni muranegenire ni muranegenire mwanegenari aba woe ciringi 10,000 ni wakombera mundu mbia ni asa diko 5,000 asa agacoka akunengera 200 akunengera 50 the rate ya desperation ni ogugaga ati riu Kenya acio tire marathi uritanga mundu arerwa ati abonyite ici 10 na ndanenete cigiri 200 andu acio matiga guthaka na Kenya andu acio matiga guthaka na aciari andu acio matiga guthaka na ugi uria andu amwe menaguo
nwanyita nakorwo hari andu meyumiritie mandikitwo manengeretwo mbeca icio ri makimacokerie mbeca ciothe tondu wa riri aciari amwe ndu ni desperate muno ti desperate no igwa ni gukomba makombie no igwa mendetie kagunda no igwa mendetie kagombe mundu muciari akoragwa giciria atiriri nyokabiwa kwaumagara ri ni eguthie onage magana meri koguo tuguthie turihite iria twakombete kahora nginya ituike ni ciathira Wasingishu ri ni kuririkana mundu etagwo Mandago kwanja cio ciarĩ milioni nĩ billion 1 billion ciarĩ 700 million to 1 billion nginya umuthi ucira ucio nduri wathi na mbere ona nĩ kwani ta warigana na ugituika nĩ kuri andu amwe moirwo kichini magituika nĩ matwarirwo nja nĩkĩo kwambire kũhũrwo nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na kĩrĩro na ruo rwarĩ runene mũno nĩ tondũ wa Akenya aciari makiuga niĩ ndoete nginya gakari twendetie itinga rĩrĩa twaremithagia narĩo nĩgetha tũmũtware ithuĩ twarĩ na mwĩhoko ka thirikari nĩ haru igakenda ũgĩthũkũma no ngũria thirikari no thirikari nĩ nawe ugoragwa nĩ thutuyete mbia cia Kenya ti thirikari ate ikoragwo structure nĩ niĩ nawe tuhetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩ andũ mbeca icio itithiĩte mũhuko wa thirikari kuria mbeca icio ithiĩte mũhuko wa mũkenya ũrĩa waheirwo wĩigĩrĩrĩki akaga wĩigĩrĩrĩki akahũthĩra ofici ũru nĩ tondũ nĩ tũratugaga thirikari na nĩ njũragia thirikari githĩ ti arũme na atumia arĩa me ofici koguo nĩo mabangire na magatuĩka nĩo maretongia na ciana cio igatuĩka cio nĩ igũthiĩ na ikarĩhĩrwo hihi na mbeca oro ici cia ciana cia atumia aya mararĩra na tondũ magoti maitũ gũtirĩ kũndũ mangĩgĩtwarwo rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩkwo rĩ abothikĩrĩrie cia atumia rĩu atumia nao rĩ nĩ makaete mũno kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya wa Nairobi rĩ nĩ kũrĩa atumia mendagia mĩarĩro atumia mendagia nĩ hũka mathiaga gĩkomba rũcinĩ makagĩra mbembe angĩ makagĩra nguo magoka rĩu mendagia mĩarĩro gũkũ na Nairobi County na nĩ ũkũrika nĩ kwanagia na ngucanio mũno no ngĩingĩra taũni kwĩna nditimũrano ya hũka na andũ a kanjũ ya Nairobi mandĩra kũrĩa ndũngĩgacoka Nairobi rĩngĩ na makoraga mũndũ nginya uma shopping na mĩrigo yake makamuanĩria na atumia arĩa mekwendagia indo ũgaikio kĩrori-inĩ rĩu marauga gwakinyire handũ atĩ nĩ mabataraga kwĩheana kĩmwĩrĩ rĩu wakorwo we wĩhũka wanyitwo ũgatuĩka atĩ weheana kĩmwĩrĩ nĩgetha mĩrigo yaku ĩrekererio magakũnyitaga kaingĩ na magatuĩka atĩ magakwĩraga atĩ aria naniĩ wega rĩu kwaria wega ti ũthiũ atĩ ũneane ciringi 200 aca we mũtumia nĩ ũthiũ ũkenagie rĩu obitha ya kanjũ ya kaunti ya Nairobi na ngĩoka Sakaja nĩ aratũigua nĩgetha matuĩke atĩ matinanyitwo na nĩ metĩkĩrio kwenderia Nairobi mĩarĩro yao ĩgakorwo atĩ atumia aingĩ nĩ gũkira makiraga na nĩgetha wĩtĩkĩrio kwendia rĩ ugatuika riwe ni urehotha kwihotha kuri ungikora atumia acio mundu ena kana na mbere ta turia twanyoka fikangeke mugongo ena waru ena maembe agacoka agatuika ni matitimurwo maembe magaitika mwana umwe acuokage ng'ong'o agacoka koyo ta kindu gitari kene na ndiui kana thigari cia kanju ona ikoragwo ciumite muhuro wario kana ni nyamu ciobito tondu uria mahanduraga nginya atumia nacio njaire ikoragwo taoni ya Nairobi makuria mamoyaga ta kindu gitari kiene makamarikia marori-ini atĩrĩu waikio kĩrori-inĩ tondu no ũrĩ kĩnyitwo no ti kĩndũ nĩcioywo rĩ nĩgetha atĩ ũiguĩrwo tharĩ rĩwe ũgagĩtwo nĩ obitha ũmwe akorora kũringana ũrĩa ũhana ũgakĩrwo ũkwendaga atĩa kwanja marauga ti gũthaithwo ona ti ũrĩa atĩ ũngĩrwo nĩ mũndũ nĩ ndakuona nguhe nĩ kĩa hinya nĩ tondũ no nginya marĩhĩre kĩu nĩ gĩconoko kĩnene mũno nĩ ũndũ ona ũtangĩarĩrĩka rũcinĩ nĩ gĩconoko kũrĩ kanjũ ya Nairobi nĩ gĩconoko kũrĩ thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ gĩconoko kĩnene mũno o rĩrĩ turauga atĩ nĩ mweri wa atumia mweri wa maitũ mweri wa arĩa maitũ no kwĩna andũ atĩ we wĩra waku uhetwo wĩra nĩ wobici nĩ ũrĩhagwo mbeca no wĩra waku nĩ wa kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ andũ acio marona thĩna biũ na andũ ao matũrĩ na thĩna ũtagathira nona rĩu thĩna nĩ atĩ nginyagia rĩu atumia to no nginya marĩroka kuo rĩ atĩ nginya mũndũ nginya tiona tiũĩ kĩha kĩũru mũno kĩu Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni oyo ndirakuheire ohoro ira eni ũranjĩrire ndakwĩra ũke ngũhe ohoro wake wang'aragu eni rĩu rĩ yes nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumaga harĩ aciari mahũna mũciari ahũna ona Jesũ rĩrĩ mathiĩ kwa Petro rĩ
na ithe wa Petero wa haragwo gatema atakiambire kumuhonia ambire kuria aria huna niguo ririe akirutaga mbeu kwe mundu ngikona thina guku niguo erirwo muthende araro gatema niguo Biblia yandikite haya amuhonirie huna yokai ona muthuri ungi akira murio atiriri tathi unjaririe kanyamu kaigwe mai niguo uke undugere tuirio turia nyendete muthuri mukoro wetagwa ithaka nigetha ngurathime mutumia akeigwira hau mutumia aigwira hau ri akira murio uria munini na uhoro wa fitina ni ndiri kuhe niguo akira murio uria munini thoguo ni ararathima uria mukoro na kaingi uria munini ri atuagwo kwao kwa mukuru ore mukuru kwa hori ne kwari ogwe we akara guthiaga iga ndirira ndara ithu tukiria Yahudi mwana ni githumba gitiko gairo kindu na nikio baba nyina akiruga muthia huna ri ndendire kumenya undu ungi no kirathimo arekereirie ura nikio njeraga cirika atiriri mutireke hune ndi murathime ndakererie kirathimo niguo muciario wothe wa kiroho kana wa kimwiri arathimo he kirathimo ahuna kirathimo gigucomoka arekagiriria no riri tondu ni ndona wina haraka ndiramenya wathi ku wina mukwenju ni kuri kirathimo kingi gitangioneka hari mabathita kionekaga hari aciari ni mahuna na kionekaga mahuna mahuna athie na wega ni tukwaria aciari ni mahonio makirekereria kirathimo niguo wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika na niĩ ngwamũkĩrĩte na ũgeni mũno makĩria na ngoro yothe na gĩthũri-inĩ nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũkwamũkĩra ũhoro ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanarora ũhoro wĩgiĩ cukari na ngĩkwĩra atĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ya cukari ĩtiganĩte kũringana na ũtaaro wa ndagĩtarĩ, no ningĩ nĩ tũgũbatara hita rĩngĩ tũgĩthiĩ tũkĩroraga oro mĩthemba na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Martin Kuria nĩ aratũtaũrĩra makĩria ũhoro wĩgiĩ diabetes a type 2. Nĩngwenda gũkwamba gũkũgeithia Wambui na njoke ngeithie mũthikĩria witũ nĩguo tũcoke tũnyitanĩre wega thĩinĩ wa wĩruti ũkoniĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩtũkoretwo tũkĩruta ũhoro ũkoniĩ mũrimũ wa cukari na nĩguo diabetes, na ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa diabetes type 2. Mũrimũ gwĩtwo diabetes type 2 nĩguo mũrimũ mũthemba wa mũrimũ wa cukari ũrĩa ũkoragwo ũkĩonekana kwa gĩkĩro kĩa na igũrũ makĩria gũkĩra diabetes type 1. Na diabetes type 2 mũno ĩkoraga andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 40 kwambatĩra, na nĩ weingĩ mũno tugaga harĩ andũ 100 arĩa mena mũrimũ wa cukari, makĩria ma andũ 90 megũkorwo mena mũrimũ wa cukari kana diabetes type 2. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũrehagwo nĩ tondũ wa rwariũngũ rwaku gũkorwo aitha rũtiraruta insulin njiganu kana rũkorwo nĩ rwaruta insulin no mwĩrĩ waku ndũrahota kũhũthĩra insulin ĩyo, nĩyo tũmĩtaga insulin resistance. Kumaanisha atĩ rwariũngũ rwaku nĩ rwahota kũruta insulin no mwĩrĩ waku ndũkaga gũkorwo ũkĩhũthĩra homoni ĩyo nĩguo ĩhote gũkorwo ĩkĩgũithia cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame. Itũmi iria nene citũmaga andũ magĩe cukari wa mũthemba wa diabetes type 2 nĩ tondũ wa gũkorwo mena ũritũ mũingĩ. Nĩ gũkorwo mahinda marĩa wakorwo wĩna ũritũ mũingĩ nĩ tuonaga atĩ insulin nĩ ĩremagwo nĩ gũkũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ĩkĩruta wĩra. Koguo wakorwo wĩna mĩaka makĩria ma 40 na ningĩ wĩna ũritũ mũingĩ, mahinda maingĩ nĩ makoragwo makĩgĩa mũrimũ ũyũ wa cukari wa diabetes type 2. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mĩrĩre, gũkorwo tũkĩrĩa irio cina maguta maingĩ na gũkorwo tũkĩrĩa irio cina cukari mũingĩ nĩ ũcũngagĩrĩra mũno andũ gũkorwo ningĩ makĩgĩa mũrimũ wa diabetes type 2. Na kĩndũ gĩa gatatũ mũno makĩria nĩ kĩndũ twĩtaga ũhoro wa kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra kana sedentary lifestyle. Na nĩ tũrona atĩ mĩrĩre hamwe na kwaga gũkorwo ũkĩrutithia mwĩrĩ waku wĩra nĩ citũmaga ũritũ ũkorwo ũkĩongerereka. Mũrimũ ũyũ nĩ tũracoka tũkona atĩ wĩna kĩndũ twĩtaga genetic predisposition, kana nĩ ũgũkora atĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa family ĩrĩa aitha mũciari kana sister yaku kana brother yaku akorwo ena mũrimũ ũyũ wa diabetes type
2 nĩ harakorwo hena ũhoteku mũnene makĩria ma mũndũ ũcio nake gũkorwo ena mũrimũ wa cukari. Njĩra iria tũthimaga cukari nacio nĩ atĩ mahinda marĩa ũngĩigua wĩna ndariri cia mũrimũ wa cukari, aidha ũkorwo nĩ ũrahũta mũno, ũkorwo nĩ ũranyota mũno makĩria, na ũkorwo ũgĩthuguma maita maingĩ gũkĩra ũrĩa ũthugumaga rĩ, he bata ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na thikũ ici nĩ kwega nĩ tondũ ona thĩinĩ wa chemist nĩ tũrona kũrĩ andũ mahotete gũkorwo mena ithimi cia gũthima cukari, na nĩ wega ũgathiĩ ũgathimwo nĩguo cukari waku wonekane kana wĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire kana wahota gũkorwo wĩ igũrũ kana wĩ thĩ. Na wega wa mũrimũ wa cukari wa diabetes type 2 nĩ atĩ ũngĩmenyeka tene nĩ ũhotaga gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ atĩ ũgĩcontrolwo wega. Mũrimũ ũyũ maita maingĩ ũmanĩnjagwo na ũndũ wa ndawa. Kũngĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ndagĩtarĩ agũthima na akorwo agĩconfirm wĩna mũrimũ wa cukari, aidha no one atĩ hena bata akwambĩrĩrie ndawa, ndagĩtarĩ no one hatirĩ bata wa gũkwambĩrĩria ndawa, ambe agũtare ũhoro wa mĩrĩre na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũgĩcenjia mũtũrĩre waku, aidha na ũndũ wa kũnyihanyihia ũritũ kana ũndũ wa gũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ atĩ ũgĩcenjia maũndũ mamwe makoniĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka maũndũ. Na ũngĩrũmĩrĩra instruction icio cia ndagĩtarĩ no ũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũgĩcontrol mũrimũ waku wa cukari. No mũrimũ wa cukari ũngĩaga kũrigitwo, cukari wakorwo wĩ igũrũ, nĩguo ũcokaga gũthiĩ na mbere na ũkorwo ningĩ ũkĩrehe complications. Na imwe ciacio tuonaga atĩ nĩ atĩ mahinda marĩa cukari wambatĩra mũno nĩ ũkoragwo ũkĩrehe thĩna wa maitho, mũndũ agakorwo akĩũrwo nĩ maitho. Cukari wambatĩra ningĩ nĩ ũthũkagia mĩkiha ya thakame, ũkarehe mũrimũ wa hypertension, gũteng'era gwa thakame, ona mĩrimũ ya ngoro. Na ningĩ cukari mahinda marĩa ũngĩaga gũcontrolwo no ũcoke ũkĩrehe mĩrimũ ya higo kana kĩndũ twĩtaga kidney failure na gĩthũngũ. Thengio. Ũhoro wĩ hau, na andũ a cukari hihi ngwĩciria nĩ tũrĩbatara kũrora ũhoro wĩgiĩ nutrition kana mĩrĩre yanyu. Nĩkĩ mũbatarĩte kũrĩa? Nĩkĩ hita rĩngĩ mũbatarĩte gũtiga ona kana kwĩmenyerera hĩndĩ ciothe mũraikara mũtũrĩre ũyũ mwathani atũhete? Ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno gĩakwa gũgũtungata. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 11 gũkũ nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Nĩngwendaga kwamba gũkũhe rĩrĩ nyokabi horo wĩgiĩ ndũmĩrĩri yumĩte kũrĩa Kiamburu ira kũrarĩ nĩ ndĩrathiĩte Thĩka kũrĩa gwa Kanini Haraka wholesalers tondũ nĩ magĩkoretwo me customers aitũ mĩaka mĩingĩ na ndakinya kũrĩa ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ andũ a kũndũ gũgwĩtwo taũni gatagatĩ kũrĩa Makongeni maranjĩra ngũgeithie andũ jeshi yothe ya Kanini ĩranjĩra ngũgeithie nĩ ranjĩra we nĩ ũthiĩte wega nĩ ũramarũgamĩrĩra jeshi nĩ ngenu mwena wa kũmatetera gũkũ acha maũndũ maku marĩa ũkoretwo ũgĩka kĩmera gĩkĩ o mwaka rĩu rĩ haraihia cioneki right rĩu Kiamburu ndĩragereire ho abonjire kũu ndũrĩkĩtie ũrokire atĩa ndokire ũguo ndokire ndũgamĩte oro ũguo waiga njoka gũtirĩ kĩndũ ndĩrokire nakĩo gũtirĩ kĩndũ ndĩrokire nakĩo ndokire ndĩmenithi rĩu rĩ abo thikĩrĩria ndĩragereire Kiambu Road harĩa Kiambu Road rĩ nĩ hararĩ na mũrũrũngano wa andũ a Gĩthogoro nĩ kanda ya mũrata wakwa nje ona ndangĩamba kũinũka andũ a Gĩthogoro rĩ nĩ mahoreirio thitima nĩ Kenya Power mahorerio rĩ marahinga barabara yothe ya gũthiĩ Rwaka ũguo ngari ciothe iria iumaga Kiambu Road igathiĩ Rwaka ciothe iracokio Kiambu Road kũranyitana kũnyitana marona ti kũiganu marakia mĩaki marahinga kũu guothe marona ti kũiganu maracoka nginya Kiambu Road harĩa bypass mahingĩrwo nĩkĩ mahinga tondũ nĩ marenda thirikari ĩigue ndoria rĩrĩ the reason ya kũrengerwo thitima nĩ non payment nĩ connection itarĩ njĩtĩkĩrie kana nĩkĩ ona rĩu maũndũ ta macio kana transformer ikĩiyĩtwo hihi nĩ kũhorerio mahoreirio thitima rĩu rĩ maroka nginya Kiambu Road moka nginya Kiambu Road na kuo marahinga barabara marakia mĩaki marahũra ngari koguo gũtirĩ ngari ĩngiuma taũni kana Kiambu yũke Nairobi gũtirĩ ngari ona ĩngiuma kũrĩa matũra ma Rwaka yũke ikũrũkĩte gũkũ west cia west itingĩambata koguo kũrahana kũrarĩ gĩthagathaga gĩtarĩ kĩonekana
riu ri ona ndeto ndiri hau ndeto iri andu aya marahuthira barabara ino ya Kiambu Road na Rwaka na kuma kuria Windsor right marahaicagirira ngari ciao haha bonnet-ini he mutumia mwe ndironire riu nao ni makiriaga wega maikarira haria marahobokerera na bonnet ngari iria irahurirwo hau ni nyingi muno ucio ni gwe riu ni hitia mabati maria makoragwo kuma advertisement mothe marathukangia marahoretie thitima mabati ti mabati marahoretie ngari ici cia andu aya meguthia na ringi magakari ni karoni ma no ngiciria Kenya ni twagire ni kugia na mwiciririe mwegega mirurungano ni miega na ni mitikirie nginya ni thirikari no mundu uyu wakorana nake bara ona no gukorwo ena mathina maingi gugukira we waigua we ni thitima tu na no wega mena kioto makirio thitima tondu aiko we wa gucinirira we wa saruni wendagia kamukawa maundu mau mothe no nginya marirungama ni tondu gutire na nikuo tuthukumaga na nikihoto no iriria wacemania na mutumia kana muthuri ekumite maundu make amwe mau ni makwirwo meuma kwirwo mwana wao ni akua angi mauma thibitari ungiuma tu gwethera mwana wake thukuru ungiuma tu handu andikitwo wira na ringi ena meciria mara ngari ici tukoraga bara tukahura ugacoka ugatwika ati mariria watwika ati maundu ta mau ni mekika nginya ngari icio itirihagwo riu ndakwira atiriri thina rorari Kiambu Road ni tondu raubire na kuu tathaini imwe guo ri jamu ira iraumite haria Windsor uguo guthii uguo nginya Rwaka irari nyingi muno tukihoka ni kurahorerire tukihoka thitima ni maracokeirio no muthenya wa ira kurari kuru tambo tware kwa bota kem turime nigetha tuke turore na mundu gwitwo Dr. Maru ni ndaingira kwa bota kem tondu murimi tukwenda maundu maku magire na riu turenda kurwa na mirimu thiini wa murimi wa kahua taru aria turimaga kahua kuria gwitu Nyeri ugatwika ati we urutite wira munene muno wa guthondeka kahua gaku na ko gagatwika ati riu ba ni yagwa mugundo ucio waku wa kahua kana mimera-ini ingi uhoro wa kahua coffee berry disease riu teke tuminine kaimana tukunina coffee leaf rust atia reti bright na ayo thiini wa kahua turaria cia bench 300SC bench 300SC eno tukwiraga ne mutukanio wa kugitira kuhonia na kunina kaimana na wanina kaimana mimera yaku igatigwo ikiriruka magetha maingihe kahua gaku kagie na uthaka ono gigatwara nginya githimiro-ini nigekwendeka turakwira horo wa mililita 20 hari bobo ya lita 20 cia mai cokerithia thutha wa ciumia 3 nginya ciumia 4 ni wega tukwire tukania bench 300SC na kindu gigwitwo Sky Seal Gold githimi kia 2 nginya 3 hari mililita hari lita 20 cia mai ni kuonekana ithimi tiganite kuoguo we wathie nduka-ini thiwitie bench 300SC murimi wa kahua ndweke turwe na mirimu ino yothe ni wega tucoke tukwire ati Azatone nayo ni ya guteithiriria kiro kahua-ini gaku nyanya minji ndego bocho reke tucihe Azatone kiro gitigaitike ino tukwiraga ni guteithiriria murimi agie na magetha maingi mitukania na Sky Seal Gold enyite wega murimi matunda maku nyeni ciaku reke riu kiro giaku gitikae guitika na nikio twakwira cia Azatone kuma kwa bota kem 0725 504039 akirio namba ya bota kem ni twambe tuikiria hanini tugicokereria tuke tuthomerwo mohoro na njira nguhi twarie na ndagitari Maru.
Uganda ndakwandikira meidio kiuga twindugu nake watoraga ibete tambo mwiri guthata kimenya ikioro ciaku nicio ikanjikia ruri no ndarini igigutuka gikuingata na ngiikania iria mwatoenagia nitwacanukire iria mwatoenagia nitwacanukire Mugethie kwanyu gecagitondo ndiaguthimagira nawe wona ngibacori ndingikuiguira mwendwa ikuga ndigokagwo ndingene itikeri wateire nyange na inyanya niciakionire mwene uria wari mubataru na ngoro ya umundu ona ngenda ndikihota ngucokie gwakwa keri murimu wa gucoka niguo ririaga mundu no ndarini igigutuka gikuingata na ngiikania iria mwatoenagia nitwacanukire iria mwatoenagia nitwacanukire gikuingata angeikania iria mwatoenagia nitwacanukire iria mwatoenagia nitwacanukire haya basi hari rwimbo rurangenia muno gitiribo-ini giki ruriku kabira ni wakine na ndari mapiure ca rungenagia muno rwimbo ru rungenagia eto ni ndirenda ngai muno kimera giki ri ataroira ringi ati kabira ni wakine na ndari mapure ca athiero ya ni ngamurungamirira enda kuka ati mutumia wa mundu acha ndikanitha hindi imwe ndaiguire rwanjuka tuo rimwe ngiuga atiriri ikaguringithia rwimbo ruru haria ngiona ati kabira ni wakine na ndari mapure ca uhiki wanyu ni ngamurugamirira ndukanetigire kumwira wari wakwa na kuku ndienda guthie ndakwira o hau ha kabira ni murata wakwa na ndari mapuresa ndakorwo na mapuresa kabira nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a kuma hau tũrĩkĩrĩrie tũingĩre na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Maru. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ rũcinĩ. Arĩmi a kahũa no mathiĩte na mbere na gũkenerera marĩhi mega ma kahũa kao kĩmera gĩkĩ.
Mwena wa Thũngũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi maramũkĩrire marĩhi ma ciringi 151 harĩ kiro. Gĩthĩi kĩu arĩkĩo kĩrĩhĩte marĩhi ma igũrũ makĩria mwena ũcio. Na ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu ugĩte wendia wa kahũa kao mabũrũri-inĩ matiganĩte ma nanja nĩguo ũrambatĩririe bei ĩno. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ Thauri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Miaka ina mihituku arimi a factory ya Thũngũri Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwaga kwamũkĩra marĩhi ma kahũa kao karĩa kendetio thutha wa mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa macũngĩrĩire factory ĩno kũhũrĩrwo ngengere. Mwaka ũyũ tũrahũrĩra kĩara mũhuko nĩũrĩa tũrĩhĩtwo wega na tũgakena mũno nĩ tondũ gĩthĩi gĩkĩ gitũ nĩ kũrĩ hĩndĩ kĩrarĩ kĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa marĩhi moru na kwaga kũrĩhwo. Na rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ mũraririkana rĩrĩa Thũngũri yagwĩte ĩkagwa thĩ biũ, arĩmi marĩhirwo noti na hingo ĩyo arĩmi nĩ magĩtwo nĩ hinya mũno, na ndoka gũkũ nĩ ndamomĩrĩirie ngĩmera kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire marĩhwo noti nĩ mismanagement ya factory. No kuma hingo nĩ twathondekire maũndũ tũgĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, na kuma hingo ĩyo nĩ twathondekire ũrĩa mbeca itagũcoka kũra cia mũrĩmi. Na mwaka wa mbere kuma kũrĩhwo noti ndamarĩhire 110, mbeca matonete mbere ĩyo na magĩkena mũno. Mĩaka ĩna thutha ũcio gũkũ no gĩkeno makiuga kahũa nĩ kĩeru thutha wa factory ĩno gũkorwo nĩyo ĩrĩhĩte wega ũkĩringithania na factory ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ, kuona arĩmi marĩhĩtwo na ciringi 151 na thendi 12. Na niho tũrahotire gũthondeka kahũa kaku wega, tũrakendia by direct sales. Very little of my coffee gathiaga kũrĩa auction, kahũa kaingĩ nyendagia by direct sales. Nĩ market kũrĩa USA, nĩ market Norway, nĩ market Czechoslovakia, nĩ market Korea na China nĩ roka very strongly ĩgoka ĩgũrĩte kahũa gaitũ. Ũgarũrũku ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa kahũa ũkĩrĩkana gũcangĩra hanene harĩ marĩhi mega marĩa arĩmi mathiĩte na mbere na kwamũkĩra mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia. No wama nĩ atĩrĩtie nĩ raumire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa mũronire tũgĩkana wa Mũnyoro hĩndĩ ĩrĩa Rigathi ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ohire ũhoro wa kahũa na akiuga nĩ ekũhũrana na cartels iria moigire gĩtwo cartels cia kahũa, na tũkiuga kũrĩ andũ matũrĩte manyitĩte ũhoro wa kahũa makoya kahũa ka mũrĩmi karĩkia kuma factory manengerwo mathi na kĩrori, kahũa kau ũngĩkona harĩa kĩahũgũ kehutĩrĩrie, kahũa kau no wohirwo tondũ ti kahũaga. Arĩmi makiuga matiranyita mbaru mendekithia ma arĩmi kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kahũa kao kendio, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingithia thothaitĩ nyingĩ cia kahũa. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa factory ĩno Kanyimbote. Ũhoro ũcio rũtirawendo na hanini. Maũndũ marĩa mahapenire mĩaka ya 1980 ũrĩa kahũa mbeca cia mũrĩmi ciorire, thirikari ĩkoya mbeca cia mũrĩmi ĩkĩanjia kũrĩha andũ nacio, tũtingĩtĩkĩra. Nĩ kũ differentiate arĩmi rĩrĩa wamera mũndũ ũrĩa mathurĩte tiwe wagĩrĩire gũ safeguard mbeca ciao nĩ mũndũ ũngĩ matoĩ. Ũguo rĩu nĩ tugĩte no nginya mbeca ciothe ikarĩhwo kĩrĩa thathaitĩ nĩgetha management ĩkaruta rĩti. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Thengia ya mũingĩ wa tauni ya engineer mwena wa Kinangofu Nyandarua gũkorwo ũgĩteta kwa ihinda iraya kumana na wagi wa mũbango mwega wa ũngania wa gĩko kĩara-inĩ kĩa engineer. Rĩu mũingĩ ũcio nĩ worotetwo nĩ kwaga kĩharĩro harĩ gũte gĩko. Nĩ thutha wa amwe ao kwaga gũkorwo makĩhũthĩra mabuba ma gĩko marĩa marĩkĩtie kũgũrwo na kũigwo kũndũ gũtiganĩte tauni-inĩ ĩyo. Na mũingĩ rĩu ũhetwo mũkana wa gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ ũndũ wa gũte gĩko nja mabuba mau, arĩa mahũthĩraga bunda gũtwara gĩko kĩara-inĩ kĩa engineer tauni arĩo maracukĩrwo mahĩtia mau na njĩra nene. Simon Ngureno ũrĩ na riboti ĩno. Ona thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhĩtũkĩra ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa engineer kũgũra mabuba ma gũte gĩko tauni-inĩ ya engineer, mũingĩ wonekete kwaga kĩharĩro na ũkoretwo ũgĩte gĩko nja wa mabuba mau na ũguo gũcũngĩrĩra irondo cia gĩko kũrĩa mabuba mau maigĩtwo. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũkoretwo tũgomeire mũno wa gĩko, nĩ tũgũkorwo tũkĩiga matangi handũ strategy kana handũ harĩa habatie
nigetha handu guita giko thi magaikia kuu thiini urakora handu guikia giko thiini maraikia guku thi kiria tungihoya na ingihoya ndita manager wa Muthubari ni ati uhoro wa giko ti wakwa nie mwene tu ni tunyitanire turi ithuothe aikari a tauni ya engineer aria tuhuragira biashara aria twina manyumba guku tutigirira ati tauni ino itu ni theru andu aria mamurogotagira giko mafurotini ni ndiramuhoya na ngamwinyihiria ati mumere matige guita giko thi tondu urakora mundu wa mugogoteni nioka hena gitangi kiigitwo hau agaita giko bara handu aikie gitangi ni thiini ni mutugo ukumithitio ni murugamiriri wa Muthubari wa engineer Njoki wa Gatuhi akiuga ihinda ni ikinyu muingi wemenyeria guteaga giko mabuba-ini maria maguritwo niguo riria marakuo ni rori magatiga kuingihia wira wa gucoka kurogota giko kiria kiri nja wa mabuba mau taru kuraura no kugia na thina munene tondu riria giko kiu kiathererio ni mai giuthi na mbere kuhinga karabati undu ungi ni nguhoya aria Ngai ateithitie tukahota kugura broti guku engineer kiria turamuhoya ni mwitikire kuiriga broti icio tondu urakora aria murigainie nao ni makite nyumba hau na riu maratua hau haku hatari hairige na hatakitwo haratuo kiara kingi reke itunyitanire tutherie tauni ino itu ona huri biashara na aikari ya engineer ni makomithitie mutugo ucio kuria moritie muingi kugia na uigiririki riria marate giko makiria kiria kiunganagio broti-ini na gucoka gutwarwo kiara-ini na ndigiri matie guita takataka thi macite nyamu-ini ici dustbin ici iragurirwo ni governor uguo ni tukuga ona mena mahitia manene tondu andu a gwikira dustbin ni getha rori uke oe maroka magaita thi ona ngicithia theci nuku na andu maraita haha tha ici thi na no twende kuga andu a engineer maikare moya ati giko giki kirauma nginya kunene gioka gaitwo ni andu haha utuku na nginya guku engineer uguo maguthire dustbin ino no matie guita gikothe kai marakenio ni giko giki gititwo haha mundu oka akoya agekira gitangi-ini nigetha woko uguita thiri ukoerwo watho ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukomathira mangi maingi mamukire na njira gwithira wega ikihanda thaa 3 ya rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau Fegi Absa nereketie kuruguria mubango wa guteithia wonjoria arugamire ikuri cia mbeca hamwe na kambuni cia kurugamira mbeca cia andu aria mathiete retire murugamiri wa maundu megie wonjoria Fegi nino niwe James Agine gwita mubango ucio ni wamberirie kuonania gukura hari utonga wa indo na mbeca iria marogania. This reflects your trust in us and the shared belief that Absa can deliver custody services that meet the evolving investor needs. This enables us to access offshore securities such as Eurobonds. We are very, very proactively making sure that we are building the capacity to offer secure custodial services for these virtual assets. Na kamurugamiri munene wa ruhonge rwa kigina kia aruti a wira aria mathiete retire ni ruo Retirement Benefits Authority RB niwe Charles Mashira ni orite Fegi Absa gutigirira ni marahota gukinyaniria mabataro ma wendi wa andu aria mathiete retire hamwe na rugamiri ya kigina kiao. Question of management of risks. I believe is in your space, and I believe that you will ensure efficient functioning of the pension sector, working together with the Retirement Benefits Authority and the other regulators in this space. Ngorono ya wonjoria thoko-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite thina wa mai uria uthiete na mbere kugumira thoko iyo magute mai thoko-ini iyo maregirwo mieri iri mihituku kuma na waki wa barabara iria imwe na ucio iri rathi na mbere guthondekwo undu uria maugite urutihitie wira wao gutekoragwo mai ni matinirio na ruto na thina mwingi na rira mbura yura siwenji yuraga bongorita tukaga nginya gwa kwenderia ruto rore ina njira nene ma gutekoragwo thoko ino ete mai heberiweya mai ni ta gutinio matinirio tondu na tuna mieri iri tutari tuona mai guku gutire na haya twendagiria nyeni ya batara guthambio na riu siwenji na arikia kuihura mai ma siwenji moka makaihura guku mai ni matinirio tene twakona mono ri gutikoragwo mai no mundu akuire make kuma na kuu uguo na thoko ni turagata tutiona mai ona makuria no tuthire kuhoya na kuu kunene mikawa-ini na maingi ni maithima gute mai guku thoko ya Musakuthe mai gutire Johnson riu ni morite thirikari ya kaunti yo kuhikana rua na gutigirira mai ma miberethi thoko-ini yo ni macokio.
ngitego Catherine Wanja barabara isira thonde kwate nibo mai maramburanire matekembe matwekire mayo makithondeka barabara tutekwe ne nyota kumaria mambia kwambirie kuthondeka thoko barabara yo kumaranjirie kuthondeka niyo mai marorire Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kwĩ onjoria arĩa makoretwo makĩruga na kwendia irio mĩkĩra-inĩ ya barabara matarĩ na marũa ma ũtheru. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtheru kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Laban Kiprop augĩte wendia wa irio mĩkĩra-inĩ ya barabara gũtarĩ na mũtaratara nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũkana ũyũ ũkĩte rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Uasin Gishu mambĩkĩte frigisheni ya kũhinga mĩkawa ĩrĩa ĩtarĩ na marũa ma ũtheru taũni-inĩ ya Eldoret. Going forward, we'll do the same to ensure that our citizens get safe food in these establishments that are within town. We are also giving a warning to food hawkers who are in the street, who are not working from a food establishment, that they will be apprehended because that is not acceptable in our city. Na mashina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ tũingĩre thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani marĩgariũra. Tũkĩanjĩrĩria thoko-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, makorobia marendio gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 30, itunda rĩmwe rĩa apple rĩkendio ciringi 40, irigo rĩmwe rĩkendio ciringi 10, macungwa makendio gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, nyanya kireti imwe cikendio ciringi 600, maembe makendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, melon kilo ĩmwe ikendio ciringi 60, namo makarangũnia makendio ciringi 2,300. Na mũthia tũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Ngurubani maratarĩria ũrĩa marendia indo ciao ta itũngũrũ. Na mũthia tũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga onjoria thoko-inĩ ya Ngurubani magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao ta itũngũrũ, mũcere gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Tagwo Joseph nyendagĩria gĩtũngũrũ thoko ya Wangũrũ market, na gĩtũngũrũ kĩrĩa ndiraga nakĩo nĩ ndiraga na gĩtũngũrũ kĩa Tanzania na nĩ ndiraga na gĩtũngũrũ gĩa Kenya. Gĩtũngũrũ gĩa Kenya tũkĩendagia ciringi 100 gwa kilo, na gĩtũngũrũ gĩa Tanzania kĩendagia na ciringi 150 gwa kilo. Customer cia gũkũ Wangũrũ town nĩ ciendete gĩtũngũrũ gĩa Tanzania mũno, ona gĩakorwo na goro. Niĩ njĩtagwo Rose Njeri kana nyina Njoa, niĩ nyendagĩria gũkũ Ngurubani greens, ngoba gakobo ũguo ga 10, ngoba ngamenderia 10 ngĩmatinangagĩria. Niĩ ndĩrĩmagĩra na njikara kũndũ gwĩtagwo Mũcora ta thĩinĩ. Nire nyendagĩria nĩ mĩthemba mĩingĩ, kwĩna thũkũma ĩbo ĩretwo antacid na acid, ngamĩoba na 10 obo 10 ciringi 10. Aya spinach taguo. Njĩtagwo Eunice Wanjiko na nyendagia mũcere, ngendia gĩtũngũrũ, ngendia nyanya, ngendia waru, marigũ meru, mababaĩ, ngendia mũcere wa white rice, pishori tukendia 170 kilo ĩmwe, mwambako tukendia 130 kilo ĩmwe, mũcaina tukendia 120 kilo ĩmwe, kwĩna ũngĩ wĩtagwo BW tukendia nayo 120 kilo. Kando na ũguo nĩ twendagia ndengũ 150 kilo, njahĩ 150 kilo, nĩ twendagia kamande 300 kilo, waru 120 kilo, kasuku, nyanya tukendia 150 kasuku, gĩtũngũrũ 130 kasuku. Na maciro mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Harĩ wa The Nairobi Hospital uri mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na
motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall second floor Kiambu Road, Southfield Mall second floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria, ũcere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya Mei no ĩrathiĩ na mbere. Hagaria Metaboine ya Metaboine ya Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ Inoro FM, na ithaa rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ithaa rĩa ndereti. Nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Maru, na ũmũthĩ ũngĩrora thĩinĩ wa Facebook yaku nĩ ũkuona maũndũ ma gũkũmakia, ndũkae kũmaka. Mbica icio ũrona hau nĩ cia ũrĩa mũndũ akoragwo ahana, ti mazinga umbwe, ti maũndũ megiĩ ithitũ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ndio andũ mahota kũrigwo kaĩ kwa Inoro marambĩrĩria ushirikina. Okay, we kũrĩa tege kwa rambĩrĩria Facebook merorere mauge wahota kwambia gũtrendi, na wamenya nĩ tũgĩtagwo rĩtwa rĩa gũtrendi. Rĩu reke twambe tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ endaga gũtũmakia goro ĩtegĩokĩte na ciuma gũkũ nginya na gatwero na karengi mwokĩte na batũgeithie nĩgetha atwĩre kanyamũ gaka nĩ karĩkwa tũtarĩrie na ihenya nĩgetha ashiriki na honoki matikarigwo kai Inoro marambĩrĩria maũndũ megiĩ ushirikina. Karibu sana daktari. Asante. Yes. Ndacokia ngatho rĩngĩ Jeff na Nyox nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka auka kwarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Amarĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Maru na ngũkũra Nairobi Spine and Orthopedic Center, na ndagĩtarĩ wa gũthĩnja mahĩndĩ, marũngo na ciĩga. Okay. Ũmũthĩ nĩ woka na kanyamũ ke haha mbere itũ. Tũgeta kanyamũ gethererĩtwo. Okay, nĩ woka na ga skeleton. Kana ũkuga atĩ na Gĩkũyũ. Nĩ oka na mũgo. Acha, mũgo. Nĩ woka na mũhiano wa mũndũ. Mũhiano ũyũ wa mũndũ ta twĩre hihi kuma mũtwe, tondũ ndona nĩ kuma mũtwe nginya kĩara gĩa kũgũrũ rĩ. Twĩre gĩkĩ nĩ kĩ nĩgetha andũ marĩa me Facebook matikarigũka kũrathi atĩa. Ndoka na skeleton ĩno ndĩmĩtaga kamwana mahĩndĩ. Tondũ ngwendaga tũthome ũhoro wa mahĩndĩ ma mwĩrĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na mahĩndĩ 26. No mwana gĩciarwo na mahĩndĩ 2 ma 7 magana 270. Okay. Ũrĩa mwana athiĩ agĩkũraga mahĩndĩ moka makanyitana, na manyitana nĩo marĩo magathondeka the human skeleton, ĩrĩa rĩu tuga adult skeleton ĩkoragwo na mahĩndĩ 206. Kwendaga ũtarĩria rĩu ũrĩa ũthiaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathĩna ma mahĩndĩ mwĩrĩ-inĩ, tondũ tũroraga joints iria ciĩ mwĩrĩ. Mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na joints magana 360. Joints icio ikoragwo inyitithanĩtio nĩ mĩrita ĩrĩa ĩtagwo ligaments. Ati mahĩndĩ mangĩaga kũnyitithanio gũtirĩ mwĩrĩ ũngĩkorwo ho, tondũ ihĩndĩ rĩnyitanaga na rĩrĩ rĩngĩ nĩ ligament. Igacoka rĩu kuma ikoho na nyama. Nyama ikoragwo irĩ 600. Yes. Nyama icio nĩcio rĩu itũraga ihĩndĩ rĩu rĩhote kumove, kana joint ĩyo ĩhote kuma hamwe ĩgathiĩ hau hangĩ. Koguo rĩu nĩ kwendaga rĩu tũkĩrora mathĩna ma mahĩndĩ na joint iria cikoragwo commonly involved, kana iria inyitagwo nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ, kwendaga tukuonie rĩu one by one andũ mori harĩa twĩkagĩra cuma. Yes. Ndona haha kuma mũtwe ndona nĩ mũkunũre. Wakunũrwo nĩkĩ mũtwe ũyũ? Mũtwe nĩ ũkunũragwo hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkinyĩra tombo wa mũtwe, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgĩkinyĩra hau hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũruta indo ta rĩu tutiuma ya brain, kana hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũruta gwĩka surgery ĩrĩa ĩtagwo intracranial surgery, mũtwe nĩ ũkunũragwo hau igũrũ na ũgacoka ũgacokia. Na njĩra nguhĩ nĩgetha tũikĩrie rĩ, uga joint nĩ 300. Joint nĩ 360. Cihana. Joint ikoragwo mwĩrĩ wothe, reke njuge
tuhindi tutu twahorona guoko-ini taru mahindi ma guoko hena joint 27 kana 27 na o joint ko nyitanĩtwo na ligament koguo isia guoko-ini icio nĩ cio joint ira ndĩraria ũhoro wacio tahindi nĩgetha rĩu movement ira tukona ya guoko idipendaga na joint ira ciĩ guoko. Haya ndona hena ũndũ ũngĩ ngũkũragia na harĩ mũtumia ũgũtũmĩrĩte ciugo itarĩ na Ukristiano ũhoro wĩgiĩ hip joint replacement nayo yũkaga nĩ njika gũthiaga atĩa? Rĩu hip joint nĩ joint ĩno ũrona haha igũrũ ihĩndĩ rĩrĩ rĩa honge rĩnyitanaga na ihĩndĩ rĩa kĩero hau nĩyo ĩthondekaga joint ĩrĩa ĩtagwo hip joint. Hip joint nĩyo ĩkuaga ũritũ ũrĩa mũingĩ mwĩrĩ na nĩyo the biggest joint in the body kana joint ĩrĩa nene mũno harĩ mwĩrĩ na ũrĩa gũthiaga na mĩaka nĩ thiaga rĩmwe kanina ngirithi ĩgathira hau thĩinĩ igakorwo handũ atĩ ihĩndĩ rĩrahutia rĩrĩ rĩngĩ na nĩguo twĩtaga mũrimũ ũrĩa wa thegetha kana mũrimũ wa heho ndakũra Mount Kenya kana Nyandarua wĩtaga mũrimũ wa heho. Wakinya hau nĩyo rĩu tũkinya handũ atĩ ona ũngĩgeria kũnyua ndawa kana ũgerie kũnyua supplements rũrũ rũtithiraga twakinya handũ tukauga nĩ wakinya end stage osteoarthritis kana gĩthimi kĩa arthritis nĩ gĩakinya mũico rĩu hau nĩyo twĩkagĩra cuma na cuma ĩkagĩrwo hau tombo wa ihĩndĩ ũgakunũra hau igũrũ gatini hau agĩte na arthritis igekĩra cuma na gekĩra cuma hau gakombe-inĩ ĩgatuĩka rĩu total hip replacement. Amba ũhorere atĩ ũgatinia ihĩndĩ na kĩ na power saw hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ mũhurũku kana emuoyo kwanza heo dawa ukahurukio ukagonio haha kuma haha mũkonyo-inĩ ũcoka na thĩ ti full aca nĩtwatigire koguo nĩ araigua nginya macini kĩgamba yes nĩ ũkũigua no ta mũtumia ũthiĩte CS na twĩka ũguo nĩ ũndũ ndũĩ kũgonio biũ rĩu nĩ gũkorwo na complications rĩmwe gũkĩra na maũndũ nĩ mathire na mbere rĩu mũndũ athiaga gũka ũgekĩra nĩ ũgwĩkĩra earphones wakorwo ndwenda kũigua kana tũgagũthakĩra music your favorite angĩ nĩmaugaga nginya mekĩrĩrwo mũgithi magathikagĩria mũgithi na ithuĩ tũkĩruta wĩra harĩa mũndũ agĩthĩnjwo agĩcenjio hip joint agekĩrwo kĩgoco kana ekĩrwo kĩgoco atĩrĩrĩ harĩ kĩũria ngũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ mbaru nacio nĩ cithondekagwo nĩ ciĩkĩragwo cuma kana hihi gũthiaga atĩa? Kaingĩ mbaru itikagĩrwo cuma tondũ mbaru ikoragwo iciohetwo na nyama nyingĩ nĩ ũndũ wa kũhihia na ingĩgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo fracture mbaru ciũkaga ikahona na ihenya mũno tondũ blood supply kũrĩ mbaru nĩ very high na nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ nyingĩ ciũkaga inyitanĩtio ũguo rĩu koguo na ingĩgũthwo ĩmwe yunĩke ici ingĩ nĩ inyitagĩrĩra ihĩndĩ rĩu rĩaunĩka. Ũkũhona ihinda rĩigana atĩa? Mweri na nuthu mweri na nuthu icio nĩ thikũ nĩ 6 weeks na ingĩ nĩ yendaga tu chest physiotherapy kana kuonio ũrĩa ũrĩhihagia nĩgetha ũkaingĩria rĩera rĩiganu tondũ rĩmwe nĩ gũthiaga thĩna ũkagĩa na pneumonia nĩ ũndũ wa kwaga kũhihia thĩinĩ biũ rĩu mbaru nĩguo ciendaga onaguo nĩ ũgũcitara reke tũke tũcita no njũria atĩrĩrĩ like in an instance rĩrĩa gwatuĩka nĩ wagĩa accident rĩngĩ waunĩka mbaru ta igĩrĩ ithatũ njiguaga no ci damage internal organs ndĩbataraga rectification ni surgical tuge nĩ gũthiaga ũguo rĩngĩ impact ya force ĩrĩ hau no une kĩndũ mbaru ta inya si hinya mahũri koguo injury ĩrĩa ĩrĩho nĩ mahũri ti mbaru ti cio cina bata mũno kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ mahũri macio magĩa na injury na nĩ kũgĩa extreme cases hagakorwo atĩ nĩ kwagĩa rĩngĩ mbaru makĩria inya kana ithano ikanyitĩrĩrwo rĩu ũkagĩa na situation irenda kũnyitĩrĩrwo na waya no nĩ kaũndũ very rare kaingĩ kĩrĩa tũrora mũno nĩ mahũri tondũ mahũri magĩa na injury nĩ ũndũ wa mbaru fracture. Ndagĩtarĩ mũrũnda kuga atĩ mbaru cingiunĩka mũndũ ndabataraga mũno ũteithio surgical ta ũkĩrĩa tũraria rĩu cia mbaru tigana tuge ndĩnahutio organs cia thĩinĩ ndĩngĩ split tũhĩndĩ tũngĩ misbehave kũu thĩinĩ. In fact impact ĩrĩa ĩrĩho ĩroragwo mũno ĩ bata mũno nĩ injury to the lung ti mbaru impact ĩyo ya mbaru nĩ cause injury to the brain kana handũ hangĩtagwo pleural space harĩa rĩera rĩkoragwo hagayanĩtie mbaru na mahũri hau nĩ wagĩa thakame rĩu ĩyo nĩyo tũndiraga nayo ĩtagwo pneumothorax kana hemothorax ũkaruta thakame ĩyo no mbaru kũgĩa na crack in the rib ĩyo ti kaũndũ kanene kau gathiaga kahona o ngwĩciria roria atĩrĩrĩ
baruthi de kiuneka yuneke biu ya unika de kina muthece muthece ni sharp gutiru ndungika gucoka ihonio yo yenyewe asa ungirora nyama iri ciumbirite baru mene yeriri ona kugia na impact yo ina bata ndenda ku emphasize ati kira kiagia damage ne mahuri baru cio hetwo ati unagia ka small crack igukora humbirito ni nyama cuka ikahona we katwabe tuikiria ni twina ndagitari Maru umuthi turaria ciegie mahindi na tugiikiria hihi ri nitukwaragia horo wa open heart surgery ndona Baru ngoro ikoragwo haha kwa mwena wa motho riu egwe kwatia ngoro kana kuingiria machine na thiini kana guguthia atia he kindu gitagwo thoracotomy kana Baru ikahingũranio nigetha riu gukinyira ngoro hindi ya ndagwika iki kindu ta open heart surgery ahorigena kapawaso karia hare hati kindu kige thuko tutihuthagira thoere ya tene ni pawaso na kwagire machine riu cia kwika nginya minimal invasive wakorwo ati ndukuhingura tore tu haikuhingura gotene Baru nyingi ukuhingura hanini ukagĩa na access we tareke njuri atiriri ndagitari getha tuthie break riu ndi ha joint ino area ya kuguru guku ina gakap no area ndiri ici nikunika kaumbikithitwo mani mahindi ma guthomithania himana na the essence ya kau gakari gakoragwo haha mbere iruri kugetwo Karimahiti na Karimahiti ni kugetwo na githungu patella kaingĩ andũ nĩmoragia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩrwo cuma Karimahiti nĩ gatinagio mũndũ ahingũraga ũgatwara mwena ũgekĩra cuma ĩno wacoka ũgacokio ũgakorwo na tũremahiti twĩrĩ mũndũ akorwo na tũremahiti twĩrĩ enake Ngai ari busy maundu ma mothe anyitithanirie thas na no muhagure kamuru gatige kundora mutima itho kwa ya mwenye Ngai ni mumpire augire ni kugie ino ni mumbu o ni kumba Ngai ni akiri mubi kanyamo gaka kaumaga atia riu gaka ici ndingĩhota kumenya bei ya tondũ ici nĩ plastic nĩ citagwo saw bones koguo ti mahĩndĩ ma tikwenda kũmakia andũ mecirie tũrehire skeleton ya mũndũ gũkũ ma nĩ mahĩndĩ ma gũthomithania na makorwo mathondeketwo na kĩndũ gĩtagwo saw bone ndagĩtarĩ Baru cia mwena mwene nyingĩ ũkĩrarĩria ingĩ kũringana na tũthomaga maandĩko-inĩ ngwĩciria ngwenda ũcitare tondũ rĩu nĩgetha tũmenye kana ĩmwe akiunĩkĩte ũyũ nĩ mũndũ onake ũtararũmbũiyo nĩ ndagĩtarĩ wake irathomithania students na rimwe students rimwe makigeria ku understand maunaga rimwe no tukorwo na Baru 12 miena eri korwo 12 ikorwo ici igire ikorwo ha kianda itinitone no nene korwo igire haha no Baru ni 12 omwana koguo rugano ruru rwatwarutirwo Baru-inĩ cia thuri muthuri ni rukuregana na ũrĩa tũthĩtwo mũno ũragenda gũtũhunjũrũria mũrere ũratoke hunjĩirwo nĩ Biblia rĩu kũgeana na wĩtĩkio na gũthoma science twatara ni ndatara ngĩigua kana ndĩna rũbaru rũmwe hatarĩ no kumbe Baru ciothe nĩ 12 mũrere ũguo nĩ 12 Uyo nĩ topic of discussion nĩ gwetha mũtungatĩri witũ rĩu nake agerie ku demystify twendirwo atĩrĩrĩ twarutirwo Adamu nĩwe ũtarĩ na Baru ĩmwe tithuĩ ũguo rĩ nĩkĩo mũna tũretĩkĩrio kũhikia atumia erĩ Baru ciothe ciho tambe tũthiĩ kũrĩa kwa thukuru wa gũthomithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩa tũthome maũndũ megiĩ ũrĩa mwana waku angĩhota gũkorwo akĩingĩra Imperial College moja kwa moja ategũcoka na thutha. Imperial College makoretwo magĩthomithania maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ ũrigiti, ta ũguo tu mathomithagia certificate or na diploma levels, marĩ na main campus, mena Thika campus, mena Nakuru campus, Meru campus, Nairobi campus. Mena kothi irĩkũ: diploma in community health and development, certificate ya community health and development, diploma in community development and social work, certificate in community development and social work, diploma in perioperative theatre technology, diploma kana certificate in perioperative theatre technology, diploma kana department ya applied sciences, harina diploma in applied biology,
diploma in science laboratory technology, certificate in science laboratory technology, diploma in environmental science, diploma in medical engineering. Goko namba neyo kuhura 0719223223 na 0111052600. Ni makorona na begi ya 0701470000 na makorona na begi ya 0713050000. Ni Gimena Meru Marketing Office 0704802221. Kwa www.icmhs.co.ke na admissions at icmhs.co.ke. Instagram, Facebook na X marikuo magethina mbere na gugutungatira nginya ndagika ya mwisho kuria kwa Imperial College. Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monanio ma urimi ma Mount Kenya Region Mananyuki ASK Mount Kenya Branch maria magakorwo na nyuki tariki 21 nginyagia tariki 24 mweri uyu kiharo-ini kia Nanyuki Showground kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu kuma sekta itiganĩte ta ũrĩmi, ene iganda, ahũri biacara na sekta ya gĩthomo. Kũingĩra monanio maya no ciringi 250 harĩ andũ agima, ciringi 200 harĩ o mwana na ngurubu cia andũ 10 andũ agima makarĩhio ciringi 200 nacio ngurubu cia ciana 10 rĩhio ciringi 150. Nĩ gũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Arĩa mangĩenda gũkonania indo monanio-inĩ maya nĩ marorio mageka booking ciao tene mbere ya mũthenya wa Jumaine tariki 20 mweri ũyũ. Nĩguo kũgũra tigiti cerera www.ask.co.ke kana wandĩke email nanyuki@ask.co.ke. hũra 0722212642. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ thaa 2:33 gĩthomo kĩgiĩ mĩrimũ ya kana gĩthomo kĩgiĩ mahĩndĩ, horo wĩgiĩ joint na maũndũ mangĩ. Tuna ndagĩtarĩ Maru no reke twambe tũingĩre kũrĩa kwa Imperial College of Medical and Health Sciences mena me intake ya mwaka wa 2025 mena Nakuru campus. Horo wĩgiĩ gũthiĩ thukuru ũyũ, horo wĩgiĩ career guidance na horo wĩgiĩ ku apply hora thimũ ici 0719223223 na 0111052600 na 0713050000. Meru Marketing Office 0704802221. Muthikiriria twaria horo wĩgiĩ kothi cia Food and Beverage Production, Culinary Arts, Diploma in Food and Beverage Sales Management, Certificate in Community Health and Development, Diploma in Community Health and Development, Certificate in Health Records and Information Technology, Diploma in Health Records and Information Technology, Certificate in Community Health Assistant, Diploma in Community Health Assistant, Certificate in Health Support Services, Artisan in Health Support Services, Certificate in Science Laboratory Technology, Diploma in Science Laboratory Technology, Certificate in Perioperative Theatre Technology na Diploma in Perioperative Theatre Technology na Diploma in Medical Engineering. Ohoro makiri na baisho nisho twakunegereria thio macerere muthikiriria na hote gukorwo kigaidwo karia yaku ria gikorwe hana. Na tukiuma hau twaguthuka imwe kwemwe kuri nyoka fitwa mukora mari na ndagĩtarĩ Maru magithio na mbere na kwaria ciĩgiĩ mũrimũ kana maũndũ megiĩ mahĩndĩ. Pelvic bones thĩinĩ wa male na female, tondũ nona rĩu ta rĩngĩ mũtumia akĩgĩa mwana nĩ mahĩndĩ marĩkũ matiganaga nĩgetha mwana ahote gũkorwo akiuma. Okay, mahĩndĩ ma honge kana pelvis nĩ makoragwo marĩ different harĩ male na female. Pelvis ya mutumia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ wider na ĩkoragwo na a wider base haha kĩanda, nĩgetha rĩu
allow hĩndĩ athi kuheo mwana nyama ĩno ya mbere ĩtagwo happy pubic symphysis kanyama gakoragwo kahinguka ga stretch out nĩgetha rĩu gwĩtĩkĩria mwana oime hĩndĩ ĩrĩa mũndũ honge cia mũndũ marĩkoragwo irĩ ndaihu kuma na igũrũ gũikũrũka na thĩ na narrow gũkĩra atumia na nĩyo social contributor kũrĩ shape ya mwĩrĩ koguo na tukiuga mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũhana kaingĩ mahĩndĩ makoragwo mahanaine other ũguo gũkorwo marĩ waida ĩyo mahĩndĩ maya mangĩ makoragwo mahanaine kĩrĩa gĩtũcenjagia nĩ nyama iria ihumbĩrĩte mahĩndĩ macio na maguta marĩa mahumbĩrĩte nyama na macio nĩ genetically determined maguta harĩa magũthiĩ tiguo ũngĩdecide harĩa maguta magũthiĩ makoragwo marĩ ma ũthĩ maku na nyama reke njũrie ũhoro wa structural formation mahĩndĩ ma arũme na ma atumia ũhoro wa mũmbĩre wa wauga nĩ the same no rĩkĩ gĩtũmaga mũthuri nĩ akũhota kũruta wĩra mũritũ gũkĩra mũtumia ti nĩ macukana nĩ bone structure nĩ teithagia rĩu bone structure nĩ mahĩndĩ makoragwo mahanaine tondũ nginya cuma twĩkagĩra harĩa arũme no ciũkagĩra harĩa atumia no mahĩndĩ ma arũme nĩ magĩaga hinya makĩria nĩ ũndũ rĩu twarehe factors ingĩruta hormones ta indo ta testosterone citeithagĩria towards ũguo mahĩndĩ na tũgakiuga wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũtũmaga mahĩndĩ mao magĩe na hinya makoya indo nditũ gũkĩra atumia no structure wise ihĩndĩ no rĩrĩa harĩ na nĩ gũtũgarũrĩire kanyamũ gaka na nĩ gũtuonagia mũgongo mahĩndĩ ma mũgongo harĩ handũ ndĩrona hena mũting'oe ũguo nĩguo tũhana kana nĩ ũguo nĩguo tũhana na nĩ mũnyaka mũno tondũ gũtikĩ mũndũ ona mũting'oe tondũ nĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ nyama no gũtuĩkaga mĩaka ĩyo ya tene mirioni magana na magana kwarĩ na mũting'oe wakoragwo hau no wagĩthirie koguo in terms of arĩa metikĩtie na evolution no mahĩndĩ ma mũgongo makoragwo marĩ 33 na manjagia harĩa ngingo maikũrũka nginya haha kĩanda haha tuga njikarĩro kahĩndĩ kau ũrona hau kahana mũting'oe nĩko twĩtaga coccyx na rĩmwe ũngĩgwa ũtinĩke nĩkaunĩkaga na karehaga ruo rũingĩ mũno kau kahĩndĩ nĩko kaunĩkaga gekũnja ũngĩgwa na force acio rĩo tuga tukamethera kĩndũ gĩtagwo donut cushion ngari-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno magiĩkaga nĩguo matingĩhota gũikara thĩ matingĩhota gũtwara ngari rĩu kau retagwo coccyx fracture na nĩ kaũndũ na kau nĩ kano gacokio kau gatikagwo surgery tondũ gakoragwo kahumbĩrĩtwo nĩ nyama nyingĩ biũ ona kangĩ nĩ kagekũnje okaga kahona koguo no ũgatira na donut cushion after how long again mahĩndĩ on average mahona mweri na nuthu mahĩndĩ maya manini no mahĩndĩ maya maraihu ta rĩu rĩrĩa kĩero na rĩrĩa hau mũthimo-inĩ macio mahonaga na mĩeri 3 reke tũrore spine na ũrĩa gũthiaga gũgatuĩka atĩ yahutio mũndũ a paralyze nginya gũkũ magũrũ na amwe magatuĩka nginya ndakaokĩra na ndagathiĩ-rĩ reke tũrore ũhoro wayo gũtirĩ ũndũ ĩngĩtuĩka atĩ no ĩrorwo nĩgetha mũndũ ndagatuĩke nĩ paralyze kana ĩgĩe na ũrĩa mugaga nĩ mũracenjia higo nĩ mũndũ nĩ cenjio wakorwo nĩ ateithĩrĩrio nginya rĩu tũraigua nginya akuĩ ngoro there is no way tũngĩhota gũtuĩka atĩ mũndũ rĩu ta ũcio rĩu rĩngĩ mũndũ wagĩa na thĩna wa spine nĩ egũkorwo agĩteithĩka rĩu spine tũtirĩ twakinya hau atĩ kuga atĩ spine gũcenjio mwĩrĩ gũkũ ũngĩ rĩu ũngĩthiĩ ũhutie reke tuge nĩ wagĩa na accident yaha igũrũ thĩa mbaru accident ikorwo atĩ nĩ ya gũtinia spine kana nĩ wagĩa na fractured spine itinagia mũnyiginyigi atinia mũnyiginyigi which is spinal cord gũtirĩ na connection ya kuma mũtwe gũthiĩ tondũ connection yuma harĩ brain ĩkahetũkĩra spine ĩgathiĩ kũrĩa magũrũ kuma hau tuga nĩ transection of the cord koguo nĩ yatinia cord atĩ magũrũ macio matigũkorwo na hinya ũrĩa umaga tombo atirĩ na connection ĩyo nĩyo rĩu tũgĩta paralysis atumia arĩa mathiaga kũheo twana-rĩ nĩ mathecagwo gacindano nĩ andũ arĩa makĩgonagia gathecagwo pande gani gathecagwo haha thutha haha mũgongo haha kwĩna mũting'oe hau igũrũ tũtaraga mahĩndĩ ma mũgongo hau metagwo lumbar spine ĩkoragwo na mahĩndĩ matano na gathecagwo between ihĩndĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩu ndawa yekĩrwo hau ĩkagonia spinal cord hau no ti gũtinia nĩ ndĩkagĩrwo spinal cord-inĩ ĩkagĩrwo area ĩtagwo harĩa hena fluid tarĩ rĩmwe mũndũ ena meningitis nĩ athiaga akarutwo maĩ mũgongo ĩrĩa ĩtagwo lumbar puncture maĩ macio marutagwo hau nĩho ndawa ĩkagĩrwo ĩkagonia rĩu kuma mũkonyo gũikũrũka atĩ no wĩke nĩ surgery ĩrĩa ũngĩenda kau nĩ kaũndũ ka bata mũno tondũ andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno gũthiĩ gwĩkwo surgery makona ta matagũkĩra mekĩrwo cuma
no riu nä tå ati gutiri thutha mathaa matandatu ndawa yå ka ĩgathira mwĩrĩ rĩu mũndũ agathi ngingo nayo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe mũndũ akoma ũkona ta mũtwe wĩ haha na mwĩrĩ wĩ haha icio nĩ nyama gũtirĩ mahĩndĩ matikorwo macenjetio na hanini no mahĩndĩ makorwo mohetwo ngingo ĩkorwo na mahĩndĩ mũgwanja kahĩndĩ karĩa gakorwo komĩrĩte mũno haha thutha gaka karĩa mũndũ ahutagio gũkaigua nĩko getagwo C7 na nĩko gakorwo na koimĩrĩte hau nĩho ngingo mahĩndĩ ma ngingo mathirĩire kwambata ũguo rĩu nĩ mahĩndĩ mũgwanja no makorwo na nyama nyingĩ mũno rĩu koguo mũndũ akoma ũru ĩyo nĩ function ya nyama ti mahĩndĩ wakorwo rĩngĩ nyama nĩ yagire gũcera ũrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ akoma ihinda inene gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire then ũkagĩa na spasm gũkua mĩrigo mĩritũ na mũgongo kana kuoya ũrĩa mũndũ oya effect hathĩ thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩu ĩyo affectaga lower back rĩu lower back nĩyo ũritũ waingĩra guoko wambataga na kĩande ũgatwarwo rĩu magũrũ-inĩ nĩ lower back koguo lower back nĩyo yoyaga the force na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ mũndũ angĩoya cuma kana oe kĩndũ kĩritũ gũkĩra nyama ciake ũrĩa ingĩhota gũkua nĩ magĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo back injury na nĩ yahagua igũrũ rĩa njikarĩro tũrore kĩndũ gĩtagwo shoulder injury nayo ĩthondekagwo atĩa shoulder injury nĩ ũrona hena shoulder neno nĩyo ĩtagwo glenoid kana socket neno nĩyo ihĩndĩ rĩa guoko rĩrĩa ĩtaga humerus common nĩ rĩngĩ mũndũ akagwa shoulder ĩkauma socket-inĩ ĩyo nĩ gũthiĩ gũcokia mũndũ athiaga agacokia ũkaheo ndawa ũkagonio tũgacokia kĩande ndĩrakĩonia mũndũ gwake kũracomoka ta rĩu rĩngĩ oya mũtũngi na we ageka ũguo ndĩraĩ na mwanake agacoka akagucokia owe ko ũkaigua wacoka ĩyo rĩu ĩtagwo recurrent dislocation na yendaga gwĩkwo MRI ũkona kana hena nyama ĩtuĩkĩte rĩmwe ũkagekwo surgery koguo tinu tondũ nire ona aracoka na kauga ni kitu nimezoea nĩguo mekaga makauga makamenya no it's abnormal ũguo gwakuĩra mũndũ ũraya by the way ndai na makĩte tondũ rĩu rĩ wanĩkate nitwacenjagia nona wĩkĩre igũrũ mũno na agĩcenjia gĩcomoka guoko gũkauma piũ no kona nĩ gwaikũrũka gũgacenjia ngĩona we mwene enyita ũguo ma owe mwene kawena professor yaria na ndagĩtarĩ tondũ nĩ agweta professor rĩ wonaga nginya mũndũ arakũrũra guoko gũgacenjia magũrũ akamatwara nginya magacenjia magoka na guoko ageka onakorwo flexibility ĩyo ndĩaffectaga mahĩndĩ degree ya gũceria joint nĩ dependaga na mwĩrĩ wa mũndũ na he andũ makoragwo na ligaments iria tugaga ligaments twĩtaga they are more lax than others koguo nĩ mahotaga gũtwara joints ciao round and round no harĩ mũrimũ ũcio ũkoragwo mũrimũ mũndũ ciao naguo na nĩ genetic wĩtagwo Ehlers-Danlos syndrome mũrimũ ũcio rĩ ũtũmaga mũndũ atware joints yake in extreme cases kũrĩa ũtangĩhota gũkinyithia andũ angĩ acio nĩo megĩtaga professor no andũ matimenyaga nĩ actually cio nĩ mũndũ normal nĩ mũrimũ nĩ gũtwara guoko agarũre 360 degrees kũrĩa ũtangĩhota gwĩka mũrimũ wĩtagwo Ehlers-Danlos syndrome na ithuĩ tũgeciria nĩ professor thũkũma naguo ti ũndũ ũngĩ haya guoko nakuo haha ndona wohete guoko na gacuma guoko kũngiuma haha harĩ ũndũ kũngĩ guoko nĩ gwĩkĩragwo cuma guoko nĩ gwĩkĩragwo cuma guoko nĩ gwĩkĩragwo cuma na mahĩndĩ ma guoko makorwo marĩ 27 na rĩmwe mangĩhĩtia rĩngĩ kunĩke haha ũguo nĩ twĩkagĩra cuma haha gathũngwa ga guoko kana rĩmwe twĩkĩra haha guoko gũkora-inĩ nĩ gwĩkagĩrwo cuma na hĩndĩ rĩngiunĩka tugaga mũndũ athegethaga ũguo ũkaingĩra ũgathegetha ũkaingĩra tombo ihĩndĩ cuma ĩkaingĩrĩrio haha kũngiunĩkĩra ũguo mũndũ aigagĩrĩria cuma haha igũrũ nĩguo ũkĩhera kũu thĩinĩ reke tũrore ũngĩgĩa na accident ũrengwo guoko kana kũgũrũ kũgwe gũtikwehere piũ at what point can we save that tuga it has no nginya ĩkorwo within the first 3 to 6 hours tondũ ũngĩgeria hau ũguo guoko nĩ watinio kwaga thakame gũkaga oxygen kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo cells ikanjia gũkua na nĩ ũkũgĩa na high risk ya gangrene kana infection koguo reconnection kana reattachment kana reimplantation nĩguo ĩtagwo gũcokia guoko kũu ĩkagwo ona ihenya ũrĩa kuoneka na yendaga kũngĩgĩa na kara ona kangĩtuĩka gagekĩrwo handũ hena ice nĩ kũ-preserve ihinda inene gũkĩra kũrehe kĩara gĩtuĩkĩte gĩtarĩ handũ in ice
nturonire mwanake wa kuria rwakawete mire na kimashini kiria agithie Kenyatta na agicokio ona Kenyatta no maracokire wiki last week ni marekirire macokire guko kwa mundu na ni kuriukia mariukirie haya kuguru andu mahuraga mibira nao hari mundu kunikira haha thungwa-ini kana ona aunikira o haha uguo haha uguo unikira haha unika guothe na hau haracokio atia kau ni injury common muno tondu aka niko kahindi ka mwena kubo haguo ko na mahindi ma meri imwe itago tibia na ingĩ ĩtagwo fibula makaunĩka nĩ ũigua nĩ fractured tibia na fibula twekĩraga cuma mwena wanja na twekĩra screws hamstring hau hamstring ĩkoragwo thutha kĩero-inĩ thutha wa kĩero nĩyo ĩtagwo hamstring acio magĩa hamstring tear kana hamstring sprain acio no gweterera ihinda ĩkahona thikũ cigana wiki 3 weeks tugicoka ndagĩtarĩ rĩu reke turore ũhoro wa kunĩka gwa kũgũrũ maya major rĩu tiga tũtũ tũngĩ turauga tũtũ twa ihinda inini turore rĩu ũhoro wa kunĩka magũrũ ta rĩu kwa mũhiano ũrĩa tũgũcoka twĩkĩre nginya cuma nĩgetha twĩke nĩ yateithĩrĩria nao twĩre ũhoro wa gwĩkĩra ĩriũ tuonie rĩu nginya mũndũ ena kĩwaya kĩnene mũno kĩnja kĩhana ĩriũ na ũhoro wa cuma ĩyo gũtuĩka nĩ yaikara rĩu mwĩrĩ na ĩmenyere mwĩrĩ tondũ no kũrĩa andũ maugaga yakwa nginya nĩ iratũma turute mahira niki kĩngĩtũma maũndũ mau mekĩke tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Maru mũthĩ twĩna kijana kwa hapa mbere barubaru aronania ũhoro wa ciĩga citũ mahĩndĩ maitũ ũrĩa makoragwo mahagĩkanĩtio nĩ mwene hinya wothe na rĩu rĩrĩa gwatuĩka atĩ nyama nĩ ciaitĩka tondũ no igaitĩka na gĩkonde gĩathira rĩu tũgaikara ũũ nikio twĩragwo mwĩrĩ ni maua nĩ horo wa ma nĩ imagine wewe ũikaire ũũ rĩu ũrĩ mũtangazaji ahurũkĩte rĩu kũrĩa Gatobe tuthie kwa andu megwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences. Imperial College of Medical and Health Sciences ni thukuru wa mundu kiumbe no ni ukoragwo hetũkĩtio ni TVET. Ni college ya mwanya guthomithia maundu megie urigiti orodumwe na maundu megie ugima wa mwiri mathomithagia certificates orodumwe na diploma levels mari na campuses main campus Thika mena campus igio Thika na Ikuru marahingurire campus Jero Meru mekuo na guku Nairobi ni makoragwo na ofici kuo na no twende gukwari horo wigie kothi iria mari na cio cia certificate orodumwe na diploma riu ka ni maundu megie ni medical engineering perioperative theatre technology science laboratory technology health support services community health assistant maundu macio mothe ni makoroboetie me intake ni rathi na mbere campus Jero ya Naikuru no irathi na mbere ohoro makire no macere negetha makwirwo ukuhota gukorwo ukiambiriria career yaku egie maundu ma urigiti ohoro makire namba ni 0719223223 ningine hari namba ya 01101105260 na 0701470000 na mari namba ya 0713050000 no thie kwa www.icmhs.co.ke kana admissions@icmhs.co.ke me Facebook me Instagram na makoragwo X twakunyita ogeni guko Imperial College of Medical and Health Sciences uhote gukorwo wikaire wega nake Fidelis ne gukorwo gitumenyithia mara tuhaririirio ikihanda wega thaitha turushini maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa ithatũ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ ũteti wa ciama kũnyita thing'a gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Gachagua gĩtanywo gũkarugũria kĩama gĩake rũciũ arĩmi gũgĩkana gĩthĩ-inĩ gĩa thũngũrĩ mũkũrũwa-inĩ kwĩrahĩra marĩhi mega ma kahũa kao nao MCAs gũkaya ambunge nĩ marahahatĩria mawĩra mao matũra-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
muremi wa reke twambe tucokererie moja kwa moja na ndina ciuria nyingi muno ndiukanora mukira ciuria mwena ucio ona tamba kuria kiariri mahindi ria matuika ati ni makorwo ni riarengeka uhoro wa gucoka kuri cokania ndagitari turori horo wa ihindi ni wage accident reke turi horo wa treatment ya to magirira mahe very short span ya kuhona imaya manene na muri horo wa kuri cokania ria riatuika ihindi ria rikia kuneka modaro ihindi ukahura mbica ira itagwo x-ray nigetha ukamenya kana ihindi riu njira ria ni kana rio ni kwenda gwikirwo cuma kana ndikwenda gwikirwo cuma ti fracture ciothe kana kuneka ihindi hingo ciothe ikagirwo cuma hari fracture ihona na gwikirwo ihiga ita plaster na nĩguo yũkire plaster rĩu modern tĩria cia tene ĩrĩa rekagĩrwo ihiga rĩitikĩrwo nĩ maĩ rĩgabuthũkanga rĩu tũhũthagĩra plaster ĩtagwo waterproof ĩtagwo Dynacast na nĩ kũnyitĩra ihĩndĩ rĩu harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 na ihinda rĩu nĩ rĩkũhona no rĩngĩ nĩ rĩunĩkaga rĩgatigana kana rĩgakuĩha icio rĩu mahĩndĩ maramekagĩrwo cuma na macio maikara mĩeri 4 kũhona na nĩ ihĩndĩ rĩa kĩero rĩa haha mũthimo-inĩ na haha rĩa haha guoko rĩtagwo humerus macio nĩmo maikaraga ihinda inene mangĩ manini maikaraga mweri na nuthu makahona ndonete harĩa Thika Road kũgĩte na accident kwagĩa na accident mũndũ ũcio guciaka guthirwo haha akaunĩka tarĩ gũbebetherũka na ti haha iru-inĩ haha gatagati mũndũ ũcio ũrauga egũikara ihinda rĩigana atĩa mĩeri 4 ena cuma cuma rĩikaraga maica cuma ndiumaga mwĩrĩ wekĩra cuma turutaga cuma cia ciana tondũ mahĩndĩ ma ciana no marathiĩ na mbere na gũkũra ũngĩaga kũruta cuma nĩ ĩkũmerio nĩ ihĩndĩ no rĩu mũndũ akinya mĩaka 18 cuma yekĩrwo ndĩrutagwo no ĩgĩire mathĩna ta mahĩra na nyox nĩ kũrĩtie kĩũria kĩa bata mũno atĩ he andũ maugaga makorwo marĩ allergic kũrĩ cuma aca ti cuma andũ aingĩ makorwo marĩ allergic kũrĩ cheap metal ĩrĩa ĩtagwo nickel na nickel nĩ ĩkoragwo kuguo earrings kana chains cia raithi no cuma ĩrĩa tũhũthagĩra nickel ĩno cuma ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ titanium na ĩno ĩngĩ ĩrahenia ĩgathondekwo nĩ stainless steel na maya nĩ macuma mekĩtwo ũthuthuria mĩaka na mĩaka makamenyeka atĩ matingĩhota kũreact na mwĩrĩ mahira ti reaction ya cuma mahira nĩ gĩko gĩkaingĩra hĩndĩ ĩrĩa cuma wekagĩrwo gũkagĩa gĩko na nĩ ũhoro wa theatre kũrekĩrĩrwo technique theatre etiquette cuma ũrĩa handling ya tissues koguo rĩu ĩyo ĩrehaga mahira cuma-inĩ no ti cuma ĩrareact na mwĩrĩ ĩhehaga nĩkĩ thĩinĩ wa nyama tondũ ndĩrĩ na blood supply ta ihĩndĩ rĩkoragwo na thakame kũu gũkoragwo na mĩkiha ya thakame thĩinĩ wa ihĩndĩ na ihĩndĩ nĩrĩo thakame ũcio nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo thermal regulation atĩ mwĩrĩ nĩ ũigaga temperature ihĩndĩ-inĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩ ũthondeketwo no rĩu cuma rĩ ndĩrĩ na that regulation koguo temperature drop cuma ndĩkũhota gũcontrol wega nerves igatuĩka more active na nĩkũigua andũ makauga nĩ aheha maũndũ merĩ nĩ tũrĩ twagĩa ũhoro wa mahĩndĩ kũheanwo tũrĩa tũiguaga ciĩga ingĩ nĩ ciaheanwo mũndũ rĩngĩ wakorwo nĩ ekũdonate na tũcoke tũrani at what point mugaga rĩu gũkũ kũgũrũ rĩ tũtingĩ salvage nĩ tũgũkũrenga mahĩndĩ nĩ maheanagwo na tuga ĩtagwo bone graft kana tũkoragwo na kĩndũ ĩtagwo bone bank atĩ no ũtinie ihĩndĩ thire handũ igwo bengi kana store thegi ya mahĩndĩ arĩa atĩ hĩndĩ rĩu rĩgathimwo rĩkarorwo mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩkoragwo kuo hepatitis ciothe yatuĩka hĩndĩ rĩu nĩ okay nĩ gũcross match na mũndũ ũngĩ na nĩ ũkũheo bone graft kũmahe mũndũ ũngĩ koguo gũkorwo na ciruti tũrakinya gũkũ gwitũ ti na bone bank no thĩ cia nja nĩ gũkorwo na rĩtingĩkorwo na complication aca tũndikũria mahĩndĩ makorwo mahanĩre kĩrĩa kĩbaraga nĩ raihu kana ũkuhĩ no ihĩndĩ no rĩrĩa no gũkũ rĩu Kenya tũtirĩ tũrakinya mabũrũri marĩa mathire ta India America kaigua nĩ maheana ihĩndĩ ta rĩu rĩrĩ rĩa kuma haha joint-inĩ kũharũrũka ũguo nginya haha iru-inĩ ũkaheana nginya ihĩndĩ yothe nginya nyama mĩrita nĩ ũkũheana mĩrita ũheo ĩkĩrwo mũndũ ũngĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo watuĩka haha mũtari ũtuĩke nĩ watuĩka maita maingĩ kũu hatirĩ mũtari ũtigarĩte ũgekĩrwo wa mũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ he hĩndĩ tũraiguĩte ũhoro wa kesi ya mwanake ũrarĩ mũrwaru na agatuĩka nĩ accident atĩ akarutwo anga pieces imwe igekĩrwo nda for saving. What is that supposed to be? Ndigwĩte ũguo ndinanyita hau atĩ akarutwo was it a bone from I think the head ega preserve
inside. Oh, okay na nyita nĩ igagwo rĩmwe nĩgetha ĩthi na mbere na gũkorwo ĩrĩ viable rĩu igakagacokio at a later stage. No yo ti mwena wa mahĩndĩ iyo ni mwena wa a different type of surgery koguo ti area ĩno ya orthopedic. Tondũ cĩrũga yake nĩ mũtwe neurosurgery. Ndagĩtarĩ harĩ na kĩũria kĩroka haha. Wauga gwĩka kĩndũ gĩtagwo hip joint nĩ ihinda tarĩigana atĩa na hip joint ĩkagwo at what point? Hip joint ĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa arthritis yakinya mũico biũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte nĩ ũgeretie ndawa ũkageria gwĩka therapy ũkanyua supplement no joint ĩgakinya arthritis nĩ yongerereka mũno. Operation ĩkoragwo ĩkĩrwo 1 hour na mũndũ athiaga mũthenya ũgakorwo na spinal surgery ũrĩa twoiga mũthenya ũngĩ ũkanjia gũtembea ũguo na frame na kuhona nĩ kĩronda kĩhonaga na wiki 2 na kũiga mĩtĩ thĩ kana crutches nĩ wiki 3. Na harĩ andũ mahutagio atĩ ahutirio o hanini spine na gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩonja nĩkĩ gĩkoragwo kĩhutĩtio nĩ nerves kana nĩ ndĩ nĩkĩo tuga spine surgery yendaga gũkwo kahora ndatenagĩra na kahiũ harĩ spine surgery ũkaba kũgeria maũndũ mangĩ tondũ nerve yumagĩra kanima gakorwo na nerve ĩthiaga kũgũrũ ciumagĩra tũrima tũtũ rĩu ũngĩthiĩ ũngĩoperate rĩngĩ gũkinyĩra disk ĩno no kũgĩe a situation yati nerve yahutio na nerve yahutio nĩyo ĩtwaraga mwaki kũgũrũ ũgakorwo mwaki ndũroima hau ũgathiĩ kũgũrũ kũgũrũ kaga na kĩndũ gĩtwa foot drop ĩyo nĩ ũigua ũgathiĩ mũndũ akururĩtie kũgũrũ na rĩmwe nĩ wonaga nginya andũ magĩte stroke ĩkahutia brain ũkona rĩu ndahota kwaga kũgũrũ igũrũ tondũ nerve ndĩrakinya mwaki ũrĩa thĩ. Reke njũrie gĩkĩ na ndĩratũmĩtwo nĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo wa Kama aranjĩra mũrũ wa nyina agĩire a very bad accident na agĩthiĩ into a coma for like mĩeri 5 atĩ agĩũkĩra kumbe ndekagwo magũrũ exercise ndagĩtarĩ rĩu aroragia kana hihi nĩ kũrĩ ũndũ angĩteithĩka tondũ ndangĩhota gũthiĩ wega nĩ acokire agĩũkĩra no atĩ nĩ tondũ nĩ aikarire at one atĩ magũrũ magĩtuĩka stiff. Nĩ mũgũthia tondũ ligament ingĩaga gũcerio coka ikanyitana na andũ acio me ICU makorwo ina coma mendaga gwĩkwo physio na ĩtagwo passive physio ati tu aramu kũgũrũ kũu nĩ physio assignetwo ati joint akajia rũcinĩ harĩa kuma harĩa kũgũrũ igacerio arĩ ina coma nĩ kwensure ati ligament nĩ ira move nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa gũkĩra mahĩndĩ magakorwo no maramu joints igakorwo no ira move ũngĩaga gwĩka rĩu no tũkĩrĩ assessment wone kana rĩu harĩ na chance ya kũmũtwara thieta rĩmwe ũgathiĩ ũgacitwara ũgacihinya na hinya agonetio no ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ ICU nĩ ũkũrĩtio ũhoro wa gũtinio kũgũrũ kana decide agategaga gũkũ no gũcokio kana gũtigũcokio kĩndũ kĩrĩa kĩbata kana accident ĩgĩ affect ya kĩanda kaingĩ nĩ ya ũguo mũthimo-inĩ mũndũ arora kana mũkĩo ũrĩa ũtwaraga thakame nĩ wa gũthũo kana nerve nĩ yatuĩka angĩkorwo mũkĩo ũcio ũtwaraga thakame ndũraruta wĩra na nerve nĩ yatuĩka onayo na ciothe rĩu nĩ ikinya handũ kauga kũgũrũ kũu gũtingĩtuĩka viable na hau nĩho mũndũ augaga rĩu gũgakĩana kĩndũ gĩtagwo amputation no kaingĩ koragwo ĩrĩ ĩkauna kũgũrũ hĩndĩ ĩrĩ kwauma nja hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kuma nja mũndũ arĩcokagia na agekĩra cuma tombo wa ihĩndĩ mũndũ acokagia ũgathambia ihĩndĩ rĩu ũgekĩra area nĩgetha ihĩndĩ rĩu akorwo hena bacteria cio antibiotic keheria ũgaikara na area wiki 2 rĩu ũgoka ũgekĩra cuma after that. Okay, tuhe namba tondũ ndona andũ aingĩ makĩũria ciũria ici megũthiĩ kũũria baadaye. Ngoragwo kũrĩ ũguo Nairobi Spine and Orthopedic Center na namba ya thimũ nĩ 0791 399 104. Okay, 0791 399 104. No thia kũrĩa PCA Kikuyu Hospital kũrĩa kwa mahĩndĩ Aramithi nĩwĩkaga kliniki kũu. Okay, thank you. Asante sana. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ marũrũ twagĩ ihinda rĩngĩ no tũgũgwetha ciũria hingo gĩciria nĩ nyingĩ na kana tũgagĩũka rĩu tuwe ciũria nĩ tondũ andũ arĩa maroria mũndũ wekĩrirwo cuma nĩ ahehaga mũndũ ũkoretwo rĩngĩ nĩ agĩire ka dislocation akĩhũthia rũgatuĩka nĩ acokire rĩu akĩoneka nĩ rĩarĩ na gwatũka rũgakorwo rĩngĩ mũndũ no gũtuĩka atuĩkaga atĩ nĩ kũginyũka ginyũkire ũtiganu wa tendon na nerves ũhoro wa nyama ũhoro wa ihĩndĩ nĩ hatũra draw the line
rĩrĩa twathie mũndũ akatuĩka mishandled rĩngĩ nĩ kũrĩ na accident ati akohwo guoko gũkabutha gũkaira maũndũ mamwe mothe ndagĩtarĩ rĩ tondũ no mamwena waku rĩ to tũgũgwetha nĩgetha twaranĩrie. Thank you muno ndagĩtarĩ Maru, asante sana wagĩcoka kũrĩa ũgeithia andũ mũno. Ndacokia ngatho. Thank you. Asante sana. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu mũthikĩrĩria na tũingĩre thĩinĩ wa mohoro ma Inoro rũcinĩ na Fidelis Wang'ang'a thaa 3 cia rũcinĩ. Inoro rũcinĩ. Ũteti wa ciama kũnyita thing'a gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ Gachagua gĩtanyo gũkarugũria kĩama gĩake rũciũ. Arĩmi gĩthĩ-inĩ gĩa Thũngũri mũkũrũ-inĩ kwĩrahĩra marĩhi mega ma kahũa kao na MCAs gũkaya ambunge nĩ marahahatĩria mawĩra mao matũra-inĩ. Nĩndĩ market kũrĩa USA, nĩndĩ market Norway, nĩndĩ market Czechoslovakia, nĩndĩ market Korea na China nĩroka very strongly igoka igurite kahua gaitũ. Arimũ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka, aciari nao nĩ megũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka mũno makĩria tondũ ciana icio nĩ ta cigũgĩtũra mũciĩ. Nĩ tũtige gwĩkĩrwo mĩrigo mĩingĩ na andũ no mararuta magoti no wona warora wira wa marĩ magoti macio kaga ũrĩa mareka tũkarigwo mbia cikairathi. Rĩu niĩ ndĩrerutanĩrĩtie kwĩrutanĩrio bara ndĩngĩvota nĩgetha ciana ciakwa itikwagage gwa gũkoma. Ũtigie nona kĩmũ ciana ciakwa itire nginya nguo cia gwĩkĩra. Rĩu kwa bwana twatangatha rasmi kuma ũmũthĩ Kasarani ndĩrĩ hamwe na UDA. Ithuĩ nĩ twarega kĩama kĩa UDA. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari nĩ tũngĩtio mbũkĩrĩra kũrũmĩrĩra itanya rĩa kũrenga bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 62 kuma igai rĩa mbeca cia gĩthomo mwaka-inĩ ũyũ. Hamwe na tabarĩra iria inyihĩirio mbeca nĩ ũheani wa irio mathukuru-inĩ, igeranio cia kĩbũrũri nacio ikiaga kũheo igai o rĩothe. Na rĩu aciari marauga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhotomia rũhonge rwa gĩthomo kaimana o rĩrĩ rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ mathĩna ta ũnyihu wa arutani na gũcerithagĩrio gwa kũrekererio kwa mbeca iria igayagĩrwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa itongoragio nĩ Julius Meli ĩratũngirwo nĩ kĩmako mũthĩ wa ira thutha wa kũmenya gũtirĩ na mbeca cia kũharĩrĩria igeranio. But the exams is an activity we know at the end of the year. Summative exam assessment has to take place. It is this cost. Then you bring a budget here with zero, and I don't see with the CEO examination council. Every other time he comes around saying there are no money for invigilators, no money for the carry out exams. Kamĩtĩ ĩyo no yonanĩtie kwaga kũiganĩra thutha wa budget ya ministry ya gĩthomo kũnyihio na makĩria ma ciringi bilioni 62. Kamĩtĩ ĩyo ĩkiuga ndeto ĩyo yahota gũthararia mĩhang'o ya gĩthomo hamwe na mbeca iria irengetwo nĩ iria cia kũhe irio arutwo mathukuru-inĩ ikĩrengwo kuma ciringi bilioni 7 nginyagia ciringi bilioni 3. Does it mean that these children are going to drop out of school? Does it mean that we are going to go back to their parents to ask the parents to pay for money, their school so that school fees so that their children can continue with learning? Even the recent directive that certificates be released from schools with no payment, it is not being implemented. Mwena-inĩ wao aciari nĩ mareganĩte na ndeto ĩyo makĩũria ciũria nyingĩ cia itũmi cia kũrenga kĩgĩna gĩa gĩthomo. Nĩ kũhĩtia marahe tondũ ũngĩka ithabu ta arimũ nĩo matũteithagĩria na no inyuĩ mũtwĩraga gĩthomo nĩkĩo uti wa mũgongo. Rĩu rĩ na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhe ciana tiga gĩthomo. Rĩrĩa mwacoka muuga nĩ mũkũnyihia rĩ hau nĩ kũhatĩka mũrahatĩka tondũ arimũ acio nĩo matũroragĩra ciana. Mĩgũnda nĩ yathirire tũtirĩ mĩgũnda rĩu thikũ ici kĩndũ gĩa tũmaheaga nĩ gĩthomo. Arimũ megũthiĩ na mbere
na guthinika. Haya aciari nao ni meguthii na mbere na guthinika muno makiria tondu ciana icio cinita cigugitura mucii. Maugite wona mbeca icio cieherio ministry-ini ya githomo, ciana nyingi iria ciumite miciri itehotete ciahota gutiganiria githomo kumana na wagi wa mbeca cia kumarihira. Oho no moritie thirikari ikorwo igicurania keri itananyihia kigina gia githomo kuona yahota guthukiria ciana nyingi miturire ya na hau gabere. Githomo magikirire muno makiria tondu githomo nikio muthingi wa bururi uyu wa Kenya. Uguo ciana citu cingiaga guthoma ri kana ciage githomo kiu ri, rucio rwitu ri rutigakorwo rwi rwega tondu ciana tugakorwo na ciana itaramenyania ni nako. No mangikirira githomo, ciana icio igakorwo ciina mbeca cia kuigana guthomithia ciana icio, mwana ucio ni eguteithika na bururi witu gie na igweta no gie na ciana njugi na andu mena future. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ona waciaria mwe kaunti-ini ya Uasin Gishu maugite ni mahahuritwo ni riboti yegie kurengwo kwa bajeti ya mathomo na muno makiria kwaga igairia mbeca cia kibururi. Maugite riri ni ikinya riku macokeria murigo wa kurugamagirira ngarama ya igeranio ici o riri marituheirwo ni ngarama ya iguru ya mathomo. Riu marakienda thirikari imurike keri bajeti ino kuona githomo ni umwe wa mithingi ya bata bururi-ini. Salome Murugina kiakimurika makaya mao. Aciari aya marauga ati ikinya riu riri kuhutia arutwo na njira nene aria makoretwo magikira kio mathomo-ini angikorwo matigwikarira igeranio oro hamwe na aciari aria marauga ati ni makoretwo makihinyaniria muno niguo mahote gukorwo makiriha bithi ya ciana ciao, na uguo kuria thirikari ikorwo ikirora keri iguru wa bajeti ya ministry ya githomo iria irikitie kunyihio. Yende mu makuvio fio tondu angikorwo thirikari no eke andu guo andu marathire maroya roni angi marathi marakomba mbeca nigetha macokie ciana cukuru, na riu ria ciana cia heo transport ciathi angi macukuru kundu kunene gwatuika riu ningi gutire mutihani kaba ona mangirambite kwaga gwitia mbeca icio na mahere andu wazi uria kuhana kwaria mau thirikari riu yahutia ni yahutia ngoro ya muciari na ngoro ya mwana tondu ndungithira mwaka mugima ati mwana akauma kirathi giki erwo thi kirathi kiu kingi hatari na kigeranio. Wa keri muciari erutanagiria akamenya atiriri ni nguriha school fees mwana wako ndakanage kugeka kigeranio kia mwisho wa mwaka. Riu thirikari kinyite ati ndigwika bajeti ya kigeranio ri ona school fees irakirihwo ya ningi ni mathiete na mbere kuga ati marita aciari matikuhota kuriha mbeca makiria cia kigerio angikorwo ni makurio gwika uguo, makiuga ati ihinda-ini riri ni maragerera mahinda maritu kumana na kwambatira kwa ngarama ya muturire, na uguo makoria thirikari kugia na mubango wa gutigirira ndeto iyo igie kigerio ni yahota kurorwo uria kwagiriire. Thirikari ni ibatie gwiciria ni yahutia riu muciari na yahutia mwana. Ndeto iyo ni ibatie rorwo wega na Minister of Education o hamwe na PS Bitok nitukuga murore kaundu kau tondu ti kaundu kega. In fact riu ni mwa discourage muciari. Githomo kiria ciana irathoma ni kwaga gikwaga tondu aciari ingi matirihotaga gwikithia ciana ciao igeranio, mbeca iyo ni cikwaga. Nitutige gwikirwo mirigo miingi na andu no mararuta magoti, no wona warora wira wa mari magoti macio kaga uria mareka tukarigwo mbia cike irathi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Uteti wa ciama riu ni wonekete kunyita thinga gitaro-ini gia gatagati ga bururi, na ataramu maugite wagi wa muthingi murumu na kioneki kia ihinda iraya gia ciama cia uteti bururi-ini niguo ukoretwo ugicungirira ciama nyingi kuhotoma thutha wa ihinda inini. Matariirie kaingi ciama ici ciumbagwo na muoroto wa gukiria ateti aingi githurano-ini kimwe nginyagia kiria kingi. Na maya maroka riri munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua atanyitwo gukaruguria kiama giake uteti. Na mwena wa Kasarani guku mucii wa Nairobi amwe a memba aria maregiritanagia na kiama kiria kirathana kia UDA ni maniriire gugithama makiuga ni kiremetwo ni kurumirira mithingi iria ya kiumbire. Mwandiki witu Sam Njuguna niwe uri na ici. Miaka iri na nuthu mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 kihuhukanio kia uteti no githiete na mbere na kuhurutana guku bururi-ini o gukiire gutukire noguo thirito cia uteti irathugundwo na ciingi igakinya muthia. Indi mutugo wa kumbwo gwa ciama njeru o mwerekera-ini wa ithurano ni undu wonekanaga na njira nene. Kiuria kinene ari niki gicungagiriria ciama nyingi itigetirie ihuhukanio ici. Wa Steve Bogu
Njũgũa kuma Dagoretti ya mũhuro nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo na wagucio wa ciama icio, na nĩkĩo ũkoraga o mũcimu wa gĩthurano gũkoretwo na ngurubu ĩgaform kĩama gĩgĩkinya ningĩ mwena wa gĩthurano kĩu kĩngĩ ĩkaharagana ningĩ ũkanjio rĩngĩ, no andũ no arĩa tũrona. So ũgakora andũ nĩ the same people, no ideas na ideologies nĩ irathiĩ igĩcenjagia. Ica ikuhĩ ciama nyingĩ cia ũteti ikĩonekana kũmbwo makĩria kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua agĩtanywo gũkarugũria kĩama gĩake mũthĩ wa rũciũ, na hamwe na ciama ingĩ irĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩerũ kĩrĩa kĩragiritanio na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngunjiri, kĩama gĩa PLP kĩa Martha Karũa, Tujibebe Party kĩa minister wa ũkinyanĩria William Kabogo, chama cha Kazi kĩa minister wa tene Moses Kuria, kĩama kĩa Jubilee gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Ũyũ arĩ nĩ wakiri Njeri Maina, mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga. Mũbango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya region nĩ gũkorwo na kĩama o kaunti, na yo nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ divide and rule. Maya maroka rĩrĩ aikari hamwe na ateti gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mambĩtie gũthama kuma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, magĩtanya kĩama kĩerũ kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Mũingĩ mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi ũtongoretio nĩ Peter Wambũgũ kana Pemwa, marĩ nĩo aica ikuhĩ gũthama kĩama gĩkĩ. Na gĩtũmi gĩatũma kĩama kĩa UDA nĩ gũkorwo kĩama kĩa UDA gĩkoretwo na ungumania na gũtuĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Matũririe atĩ maroka gũteithia Mama Mboga nĩgetha ume gũkũ thĩ ambate igũrũ aheo mbeca kana asupportwo andũ a boda boda, na nĩ wamona me gũkũ na gũtirĩ ũndũ mekĩte. Aikari aya maugĩte wagi wa kĩoneki kĩrũngĩrĩru nĩkuo gũtũmĩte mathame kĩama kĩa UDA. Rĩu kwa gwana twatangatha rasmi kuma ũmũthĩ Kasarani ndĩrĩ hamwe na UDA, Kasarani nĩ hamwe na Rigathĩ wa Gachagua. Kũrĩa Rigathĩ wa Gachagua agũtũria tũthiĩ-rĩ, kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Sasa hii chama tunazidua sisi, tuko ndani wa Munyoro, ndani wa Munyoro. Gĩagwetererwo nĩ mwĩgariũrĩre wa kĩhuhũkanio kĩa ũteti bũrũri-inĩ mwerekera-inĩ wa ithurano ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgũkĩre ũrĩmi na arĩmi a kahũa no mathiĩte na mbere na gũkenerera marĩhi mega ma kahũa kao kĩmera gĩkĩ. Mwena wa Thũngũri mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi maramũkĩrire marĩhi ma ciringi 151 harĩ kiro. Gĩthĩi kĩu arĩkĩo kĩrarĩhire marĩhi ma igũrũ makĩria mwena ũcio. No rũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩu ugĩte wendia wa kahũa kao mabũrũri-inĩ matiganĩte na nja ya bũrũri nĩguo ũrambatĩririe bei ĩyo. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Mĩaka ĩna mĩhetũku arĩmi a factory ya Thũngũri mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwaga kwamũkĩra marĩhi ma kahũa kao karĩa kendetio thutha wa mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa macũngĩrĩire factory ĩno kũhũrĩrwo ngengere. Mwaka ũyũ tũrahũrĩra kĩara mũhuko nĩ ũrĩa tũrĩhĩtwo wega na tũgakena mũno nĩ tondũ gĩthĩi gĩkĩ gitũ nĩ kũrĩ hĩndĩ kĩrarĩ kĩhingĩtwo nĩ ũndũ wa marĩhi moru na kwaga kũrĩhwo. Na rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ mũraririkana rĩrĩa Thũngũri yagwĩte ĩkagwa thĩ biũ, arĩmi marĩhirwo noti, na hingo ĩyo arĩmi nĩ magĩtwo nĩ hinya mũno. Na ndoka gũkũ nĩ ndamomĩrĩirie ngĩmera kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire marĩhwo noti nĩ mismanagement ya factory. No kuma hingo nĩ twathondekire maũndũ tũgĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire, na kuma hingo ĩyo nĩ twathondekire ũrĩa mbeca itagũcoka kũra cia mũrĩmi. Na mwaka wa mbere kuma kũrĩhwo noti ndamarĩhire 110, mbeca matonete mbere yo na magĩkena mũno. Mĩaka ĩna thutha ũcio gũkũ no gĩkeno makiuga kahũa nĩ kĩeru thutha factory ĩno gũkorwo nĩyo ĩrĩhĩte wega gũkĩringithania na factory ciothe cia kaunti ya Nyĩrĩ, kuona arĩmi marĩhĩtwo na ciringi 151 na thendi 12. Na niho tũrahotire gũthondeka kahũa kaku wega, tũrakendia by direct sales. Very little of my coffee gathiaga kũrĩa auction, kahũa kaingĩ nyendagia by direct sales. Nĩ market kũrĩa USA, nĩ market Norway, nĩ market Czechoslovakia, nĩ market Korea na China nĩ roka very strongly ĩgoka ĩgũrĩte kahũa gaitũ. Ũgarũrũku ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa kahũa ũkĩrĩkana gũcangĩra hanene harĩ marĩhi mega marĩa arĩmi mathiĩte na mbere na kwamũkĩra mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia. No ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩtiĩ raumire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa mũronire tũgĩka na wa Munyoro hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ohire ũhoro wa kahũa na akiuga nĩ ekũhũrana na cartels
ira mwaigure gitwo cartels cia kahua na tukiuga kuri andu maturite manyitite uhoro wa kahua makoya kahua ka murimi karikia kuma factory manengerwo mathi na kirori kahua kau ungikona haria kiahugu kehutiririe kahua kau no wohirwo tondu ti kahuaga arimi makiuga matiranyita mbaru mendekithia ma arimi kurihagwo imwe kwa imwe kahua kao kendio kuona undu uyu ni uguthingithia thothaiti nyingi cia kahua uyu ni muikarigite wa factory no Kanyimbote uhoro ucio rutira wendo na hanini maundu maria mahapenire miaka ya 1980 uria kahua mbeca cia murimi ciorire thirikari ikoya mbeca cia murimi ikianjia kuriha andu nacio tutingitikira ni ku defranchise arimi riria wa mera mundu uria mathurite tiwe wagiriire go safeguard mbeca ciao ni mundu ungi matoi uguo riu ni tugite no nginya mbeca ciothe ikarihwo kiria society nigetha management ikaruta rate handu-ini hainoro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Bogo. Ajumbe mbunge-inĩ cia matura ni macakaite makiuga mbunge ya bũrũri ni iramatunyũkithia mahinya mao kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ma MCA matongoretio ni munini wa speaker uria nowe MCA wa wodi ya Mutithi Jinaro Jamumo maugite abunge aya ni mahahateirie mbeca cia tabarĩra iria makoretwo mathukiirwo ni gatiba na ni undu nyitetwo mbaru ni MCA wa wodi ya Kirugo ya Eric Muchina riu makienda bunge ya Senate ihike kugitira thirikari cia matura tene maragi no gukorwo makiruta wera wa gwikira rami o muthi uyu wira wa maram uria urutagwo oragi kurutwo ni county governments riu niguo moete magacoka matakirinyaga riu financial year no irathira marokire maroya milioni 198 Koguo uria turekagirira andu baravara mara mutene tutirahota kumekira ona development fund guti mwana wa nda na wa mugongo na ningi ona senate matuika ni meguikara ati ni mekunyitanira na National Assembly tuikia magitagwo CAF County Assembly Forum ni tukuthii gotini na turugamie kana yoka guku kwi Wanjikui twire Wanjikwa mirege tondu riu guti mwana wa nda na wa mugongo mararagia hindi ya mahoya maria maratafanirio thiini wa bunge ya Kirinyaga na maria maratongoragio ni muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina kuri raugire ni nginyagia kugie na mihaka ya watho thingatwo gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matura ogoro ni maundu maria ma national government ri meho na ni mandike wega constitution ni yugite maundu ria mahana ni kigia kia national government na kihofataire kuhingirio hau level yo na niki kia devolved units na kire kifataire kuhingio ku tukurekererio ku Kirinyaga kuria maofitha borithi marathuthuria ngero ya nyumba ya mutumia umwe iracinirwo itura-ini ria Mikimaini Tefere gicigo-ini kia Mwea na Esther Jeli uria ni mutumia wa Ndigwa augete mwaki uyu urathukangirie nyumba yake ya muigana wa ciringi milioni 3 ndumwe na indo cia bata iria irari nyumba augite ngero eno ya tabaniria thiete thabari ya mathiko mucine wa Mombasa no kwa munyaka ciana ciake irari thukuru-ini wa boarding mwaki ucio kimundio na munene wa mbutu ya borithi Mwea Mohamed Jardeso augite uthuthuria ni mwambike mwandiki witu Johnson Muriithi no uratutirihira na ripoti yo ine kundiviria niki giriko kinene makia Esther Njeri no ria rakite nyumba ya riri thiini wa itura iria Mikimaini wa Ndino ya Tefere gicigo-ini kia ombunge kia Mwea ni rakororwe kimundio ni andu matoikeine ndi muikari wa guko Mikimaini guko ndikaraga ni ngoragwo Mombasa na muthenya ucio niguo ndoka ni undu wa mathiko ma fathaini ro Njeri ni ugito ni thengia gukorwo akoragwo hari mwena wa Mombasa muthenya ucio wa kiumia ni riokaga nigetha akorwo agithie mathiko na munyaka munene gukorwo nyumba eno etiari na ciana thutha wa gukorwo ciana ciari thukuru na miakite na makiria ciringi milioni 3 ona thengia gukorwo muthuri wake ni akuire nyumba eno yakwa ini costete milioni 3,500 na indo iria irari nyumba eno gutikindu gwitarari ku nyumba yo na muthuri wakwa ni akuire riu ni ndirerutaniritie kwirutanirio bara ndingivota nigetha ciana ciakwa itikwagage gwa gukoma gutikindu na kimu ciana ciakwa itire nginya nguo cia gwikira bedroom yakwa yothe gutire nginya document ciakwa ciothe magikundia kana gukua makuire nie gutire kindu ndiraokoire ona ndwe nie njikarite ugu nginya gwa gukoma ni kuoya ndirahoya gwa gukoma na ciana ciakwa ciauma cukuru ndiwe kuri igathie
riu nie ndigite ogwo itariki kana ki mwingi wa itura iria Mikemeire ni utaririo uria mwaki wakorirwo kirirembuka kwi kamwanake kuga secondary kathia cukuru tene riu niko gokirire gakithi kwimburasi magego bau thutha gakiona ugu kwa nyina macaria ni kuravya gagita mamu wao akiuga yena thina akomurwaru thina wa mugongo akimwira nduite njeni na niwe kubiuka riu kamwanake kaurira kanjitire niona ndiare nguo ndayo birio gacuka ngiumanja ndumanja ngiuka ngiona kwa njeri ni mwaki ndambire kwaga binya ngianje kuinaina ngira ngai ambe binya ngita andu mambure tondu ku tuikara student tukimeta mothe andu mothe moke moneka ni kandi tarona wega mo andu mothe magiuka andu acio moka tukiambia kuga mbu ngita nginya manda mungita goro isibo tukiambia kuga mbu thia twokire tugiuka twakorire mwaki ugiuka ugiaka na nyomba eno wakenete ukiumirira mwena uyu tugiuka tugikuthuka tugiuka tugitonyera mwena tugikora ni mokire ara mokite guku mokire makibunja murango uyu munene wa mbuto ya borithi mwena wa muirathiro niwe Mohammed Jasho ni ugite mbuto ya borithi no ithiete na mbere na guthuthuria guku mwingi ugikwa ni nyumbero ni komundi yakorereke mundi mwake itandu mokite na bikibiki bau nibo twacokire tukiona teitheru mwaki one kawikio ni andu tondu murango ukire wa mburokwa wa bunjwa na matonya na gutikindu moneka ta makuire indo cio tiabirire guku riboti Noro FM kuma thiine wa itura iria Mikemeine wa ndino ya tevere giciguini kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Muraithi Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
muremi wa mahiu riu no ucagure na uhe mahiu maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici ni dawa nguthi hari kunina kaima na minyoo mahiu-ini maku. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Maxigro 24-24-18 kuma kwa Botachem ni fataraitha ya gikiro kia iguru ina mutukanio wa nitrogen, phosphorus na potassium hamwe na amino acids. Ni raithi guthima Maxigro kuone wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inoro Maxigro 24-24-18 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no irashinda mũno. Inoro reke twambe tucokererie na negucokereria ithainĩ rĩrĩ rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya kũhagaria kwanyu nĩ mwarahũkire. Rĩu andũ nĩ marĩkĩtie gũkinya mawĩra-inĩ mao kũrĩa marokaga na kũrĩa matindaga na ithuĩ tũkĩrĩ haha nĩgetha tũkĩrĩkie nawe. No ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikĩrĩria nĩ tũkwenda kwamba kũingĩra kwa andũ metagwo kana tũkwenda kwamba kũingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Panadol nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnina maruo marĩa twĩnamo. Na riu tukwenda kurigita mundu wina ruo rwa mahindi, ni twari uhoro wa marungo, ni twari uhoro wa mugongo, ni twari uhoro wa mutwe, ni twauga uhoro wa magego. Riu twaingira kwa Panadol ruo ruru wina ruo reke turunine na ruo o uria kungihoteteka ni tondu riu wina Panadol turakwirire wina murata ugukuninira ruo. Turaugire kwina Panadol Extra oro ndomwe na Panadol Advance. Advance turaugire ni burugutu igire kana pair na ugacoka ukamirihira ciringi 10 tu. Nayo Panadol Extra eno tukwiraga ni ya mwanya burugutu igiri kana pair ni ciringi 15. Ukumiona duka yo yaku ina kwanyu na eguke guteithĩrĩrie orwe na maruo maku mothe ucokererie muture waku wa muthenya. Ni wega uthome kibandiko ria gitarĩirie ucokeruo rungikira wone ndagitari. Na kuma hau no tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Highchem nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria ũrĩa ng'ombe ciaku irathumburwo nĩ mĩnyoo na ndangũrũ no karigwo ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka hatirĩ ũndũ ũngĩ na ngwenda rũcinĩ wambe wĩbange. Maũndũ marĩa twĩnamo reke nyambe ngũrorere haha tũthiĩ moja kwa moja tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Ndenda gũkũrũmbũiria ikinya rĩmwe rĩ haha na guthie moja kwa moja nginya kwa Force 1. Force 1 ni dawa ya kunina minyoo mithemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ, ĩninaga ndangũrũ, njoka, thambara, langworms, no mihe njao, tũri, mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ona marĩa marongithia. Nĩ ĩrĩ cobalt na selenium ĩrĩa igaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Reke tũthiĩ kũrĩa tũrore ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩaria maũndũ ma mũtwe na ruo. Na nĩ twauga marungo, twauga ndukae gwĩtĩkĩra mũrimũ waku, ruo rwaku rũtuĩke atĩ rĩu rwa kũhinyĩrĩria ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka. Nĩ ũkwendaga gũthiĩ mũcemanio, nĩ ũkwendaga gũthiĩ gũcokereria njoko, nĩ ũkwendaga gũthiĩ handũ kĩama, na kana nĩ ũkwendaga ona gwĩka maũndũ maku ma o mũthenya, kũhũra nguo, thambie nyũmba, thambie ũthondeke rũgiri. Marungo maturire gũkũ, icoka ndũngĩhota kuoya mahiga, ũrutaga wĩra wa mĩaka
ciako tukire na kionia gia Panadol rucini ruo muthi no mbũrũgũtũ igĩrĩ ũkũbatara wewe mererie mbũrũgũtũ ici no woe ya advance ciringi 10 ona kana woe ya Panadol extra ciringi 15 ici nĩ ironeka nginya gakiothi kikau kia kwina kwanyu kugoreke tunine ruo rũngĩkĩra nĩ tũkwĩraga wone ndagĩtarĩ na nĩ wega ũngĩthoma kĩbandĩko na rĩu koguo magego mũgongo ruo rwa kahinda ka mweri ruo rwa icoka kũrĩa guothe kũratura tũrakwĩra mambo ni Panadol. Na niĩ ngũcoka gũkũ moja kwa moja menye ũrĩa ũkũhota gũkorwo ũgĩbanga na rũcinĩ rũrũ twaria horo wĩgiĩ mũrĩmi ararĩma ũrĩmi kana mũrĩmi arĩ na ng'ombe enacio ararigwo nĩ atĩa egwĩka nĩ tondũ mĩnyoo nĩyo mĩingĩ ona gũkĩra ng'ombe icio ararĩithia. Force 1 nĩ ndawa ya kũnina mĩnyoo mĩthemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ ĩnyamaragia ndangũrũ, njoka, thambara, langworms, no mĩhe njaũ, tũũri, mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩkĩte ona marĩa marongithia. Nĩ ĩrĩ cobalt na selenium ĩrĩa igaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka oro yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super oro ũndũ ũmwe na Force 1 Plus. Gũthũka nduka-inĩ ya kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre Force 1 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega ndagĩka ici wĩna cio na wona twacokereria no wende gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũcio wĩna umithio. Tumwitaga Florence Wangari wa Kambere no reke tobe tuthie kuri Jeremiah Kimani JK tuthomerwo mathako na kuma hau tugioke tuthie na mbere na Wakata Nyox. Netuva wa mathako
Namba hayawi mwishowe huwa umuthi kwambiria thaa mugwanja cia miharoko guthi uguo nginya thinacara cia hwaini niguo ri nene ya bururi-ini ya FKF igukorwo nyitite takahua ka Ruiru 11 riria timu nene iritongoretie thiini wa ligi ino igukorikigwo iharo mwanya mwanya kumenya no uria irio cia mwana tore mwandiki witu na mugumi wa gatagati Robert wa Maina aratutariria ngucanio ithathatu tu nicio itigarite niguo ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini thire na kuria gukinyiria riu irabu ithatu nguthi cia Kenya Police Gor Mahia udumwe na Tusker FC riu ikihitahitanira no gutuika muhotani wa gikombe giki kimera giki. James Situma ni muthaki wa tene wa kirabu kia mubira kia Nzoia na AFC Leopards. So far Police they have a chance. Ukiangalia vizuri they are top with a gap of 3 points. Games zinaendelea zikipungua, so with the quality they have and the consistency wamekuwa nayo, ukiangalia vile walianza ligi na so far we have a big difference. Na ukiangalia vizuri they stand a chance. Police they stand a high chance. Tusker of course they are there to compete. Ukiangalia Police wamekuwa very good. They lose only 4 games, of course followed by Tusker 5 games. Kuringana na Brian Odhiambo na uria ni muthathauri wa maundu megie mithako na mwandiki augite Gor Mahia na Kenya Police mari na mweke mwega wa kuyukia hotani wa ligi ino. Na feel hii ligi inaenda kushindwa na experience. Someone who is going to have most experience is definitely going to win this league. This goes down to Gor Mahia and Kenya Police. Ukiangalia kama Tusker, they have a new coach hapo hivyo juu, ametokea pale youth and in his first season Chelsea Okere anafanya poa sana, but I don't think akona ile capabilities. Hata yes nikiangalia fixture zake zinaka easy sana, zinaka kumfavor as compared na wapinzani wake, but also check how Police wamedeal na hizo fixture zao, check how Gor wamedeal na fixture zao. So hapa title race itakuwa kati ya Police na Gor Mahia. Mwena-ini wake uria wari kocha wa Mofa niwe Charles Odero augite gukinyiria riu ni hinya kwerethera no kuyukia hotani wa ligi ino kimera giki ndi agitariria muhotani akamenyeka wega wona firigi ya ngucanio ya muthia ya huhu. Ni tricky kidogo, especially baki kama mechi naona ziko less than 5 matches. Gor iko na game in hand against AFC, so derby hainanga nani ndo mzuri kidogo, iko tricky. Alafu kiangalia Police haijawahi chukua league, pia wataka Tusker wamekuwa pia wakichukua league kama kadhaa na imewapita karibu miaka kadhaa hawajachukua. Challenge ni kubwa, si rahisi wewe sema wewe bashiri saizi na atachukua, sababu hakuna mtu kuna clear points ya match wengine kwa mbali. Sema kama hizo league zingine ni bado less than 5 matches, so huwezi bashiri saizi na atachukua. Kirabu gia Kenya Police nikio kire gacubire ka ligi ino gukinyiria riu na point 58. Tusker FC irumirire ri ya keri na points 55 nayo Gor Mahia ikahinga iri ya gatatu na points 53. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufu wa mathako ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Na kwa kaunti ya Nyandarua ritana no rimwe turigie guitire heo cia mathako tore mwandiki witu Patrice Sibiri aratwira hamwe na athaki aritayu na mari gweta na ngumo nene thiini wa kaunti ya Nyandarua matongoretio ni muthaki wa Rigweta na kochi wa mubira wa moko ni volleyball Grace Mwangi na Joel Gatia wale muthaki wa mubira wa maguru thiini wa kaunti ya Nyandarua ni maugite ati ni wega kiheo kia mathako gitangikirwo na gikurio na muno gatagati-ini ka mbeu njithi aria mena taradeno thiini wa kaunti ino makiuga ati weko uguo ni gukweherania mbeu ino njithi thiini wa kuigiria ciiko ingiruta unyi wa njui cia ibango no huthiri wa madawa ma kurefia matura-ini ufikiria bata anakirehera mebisa magathaka mubira talent icio na taranda icio cia mirafa mebira nituone unigukira na tunyihia issues cia early pregnancy in teenage thiini wa micii itu mari hindinderi mbeu njithi aingi aria matanahirwo na iheo mwanya cia mathako thiini wa kaunti ya Nyandarua makoretwo magiciteaniria na kuonekana makiingiria ciiko-ini njuru cionyi wa njui cia ibango na uhuthiri wa madawa ma kurefia icagi-ini. Ripota Inoro mathako kuma kaunti ya Nyandarua jita coaches Patrice Simbili.
na kirabu kia Manchester United nikigite gitikaharĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo gĩkũngũĩra kĩmera gĩkĩ tondũ makoragwo magĩkana rĩni rita rĩa kerĩ kĩmera gĩa kerĩ timu ĩno gũkorwo ĩgĩtĩria maũndũ maya. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha mũmĩrĩra moru marĩa makoretwo na timu ĩno ya Manchester United na mwaka mũthinu ũguo mekire magĩtĩria thutha timu ĩno anathĩngia timu ĩno gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria ĩrĩ namba 8 thĩinĩ wa ligi ĩno gũcoka kuhota gĩkombe kĩa FA. Kĩama kĩa kana kĩndũ kĩa arũgamĩrĩri a kirabu gĩkĩ maugĩte ona angĩkorwo timu ĩno nĩ ĩkahota gĩkombe kĩa Europa League angĩkorwo makahota timu ya Tottenham Hotspur thĩinĩ wa ngucanio ĩgakorwo ĩgĩthakwo mweri 21 mweri ũyũ kũrĩa Bilbao. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mageka tiga gũkũrĩanĩra makarĩanĩra kanyama choma kũrĩa mekagĩra meharĩria mao kĩharo-inĩ gĩa Carrington. Na mũndũ kĩharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtuva wa mathako na Noro FM. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na nikiona ya gũkunya nĩ tũkũoneria mbere aracitacia Selima menya tũgacirĩra mbere njoherwo kĩndũ njiĩte nina kuga kahora ngui cianyu itigakũgena ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogothania njita wega ũrũmie wega Misega-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ mamothiĩra rĩho thigũkũ ya Jamhuri baba wanyoke mũrĩu akiuga nĩegũtahĩka nĩ maigoya-inĩ amwetereire Wanyua ndahĩkĩire te kũmenya na ndiaririe maingĩ moru ndanona ndĩthũgũrĩa wendo ũyũ na mũgũnda wagĩirio mĩnoga nĩriganagĩra gũkunyagwo nĩmĩkunya ngĩndora mwĩrĩ hana ta nĩire ndũaga na nyau Ndumendana muno mo baba wangyare thina tutire maitho na iguru tumuhoere autio andu nikinya riri no ria makinyire na maitugo nyagora kuhorera gutire njera ya wendo na cira munene niokianige ni wothoni ugikua wendo ni wendo kwenda na kwena riũa na mbura ya irano itũ kwenda na biũ kinya mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndiatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na mahũkĩ moko kinya mũciĩ tũgũtũma njogo na wagĩcege nĩ bathitarita ya ndiwo ikiwa mabebe-inĩ ndiatũmire magi witũ akaikĩre wakamarĩ na mahũkĩ moko
Urauga atia? Urauga atia? Chunga sana Raini. Ni chunga ndani. Chunga sana. Chunga ni chunga dini na ni chunga ndani. Wewe. Urauga atiriri. Ndio ndoraga uguo karigori nditaki. Witau. Kwani wewe nani? Kwani whom are you? Whom are you? Indi. Leo ni kurikia turarikia muthini Wednesday. Ane dainuka ni. Yes. No inuke ndui mathaa maku na magikinyira matoro munene. Good night. Wathi ugikome wega. Tukirokanire rucio. Waragia atia. Ndukihati undu ungi ungi. Niko njairo rokio raturika guku riu nginya itura ndirainuka ngihoyagwo mbia ni uria we ukite guku ugakinjigira mbeca riu njuka kuoya rucini. Riu uma ohoro ni atiriri maundu macio rauga ni mega no matira apply haha matira handu mara apply ona hanini. Akombeca ni uraheirwo mbia na kodreda ucokie. Eni auguo tu no wageithio ni mundu etagwo Kimani bikugeithika ndi sawa ndwe ni bata ndakinya ngi direnda I don't ni sasa uguo maundu macio wina mundu abageria gwika maundu macio uguo abagia kurega ngeithi ukambia kurega indo ciothe nduri kindu urenda kuria ndurenda kunywa ndurenda otoro uguo titi ni kiundu kigeni kiundu riu gikindi nawe ha miaka igukinya riu ni nai riu ni ngoe muno ina ndokete 2018 tigo ndakiuga riu no uthiete wega we ukinyirire nginyo-ini cia awa uthiete riu wega piu yani ndukenaga guona ndina peace of mind peace of body soul and mind and body ndire handu ndahitie igua gogo nginya wi gwaku ukaigua tu wamboeka ukarigwo kaba kiu kingiri handi gidigithanie ati wikara gogo gwaku nyumba handu concentrate na your life ukauga riu wona kindu kauga riu kwa nyoko gogo ingia mugutha swipe ndakura atiriri ingikija hau ri no kuringire amerio ta nyeni ayo turite anya ninge mera tanya ninge kinya tau ati ukirega tu uhiurie tu ukirega ogethamba ukauga na ndakukambriana na uyo mwana muke ati guo kuna hiyo siku no nawe nguraga atiri na tu ngai ari ndumira mundu uyu kegwire ukamuonaga ukainama tathikiriria ngwire nona hari hakaingirwo nyumba ne ngaingira hangi no nginya tugoka maundu ma no nginya tukurikirie maundu mothe mariku maundu mothe tukurikirie nginya utiririo kinyamu giki ndiratinirio no kia ndeni ne mzee ngakorwo hau athuri arĩa makaingira nyumba na tukubia na mĩkua njũ ngakorwo hau kiaria uria wega waku kana uru waku wewe twaru waria horo wakwa uhiki kiria ruracio-ini rwakwa ona nduge ni ngai ndaracĩirio takinyetie miaka ya kuingira nyumba mutumia uyu mukuona urugamite haha njikaire thi hindi ni kuo rugama no riu hindi no ndoko wakona ihu ringi riu ndugakirwo rugame riu ringi rugame ngikiura ngumenyete na kumenyire wikaire tukanini muno tutiage cabana nawe guku tauni wemenyaga ukimenya uhinyiririkite muno nie ne hawanyonire ndi muhinyiririku muno tigane ngai gukuiguira thari wari handu haseke rero nawe nie nawe no kionereria kia kuhinyirira ndira wari pia wa kuguru wari muhinyiririku mwari ku hindi oni guru ndarutire Raila Molo Odinga wira 1 on 1 na nikio wa muthurite 27 ngiruga mengiuga maundu maku mothe ngicoke ngirikie riu makwa kauga meriko riu tareke ni twakirua ni andu aria mokita uga riu newe riu kengire ketecokanĩria mutumia uyu wi haha gwitũ menye nĩ kwa mũtungatĩri gũtugagwo indo icio ũrauga uga kara wako wi nyaka na wako wiki maturanguru nyakarianga mukoma karibu sana Kamode. Good morning. Uko salama? Niko salama kabisa. Nikikira guthakia nawe. Kwa imagine. Wera ndungetera mathaa maku ma wera makinye.
imagine wewe wabi anagerio ni mzayo ka gutunegeria ona ciria mundu akenaga atia mahitanĩtie getha ũrĩrio ona nderwo ndikacoke kuoya makeithi mau ũrarogotania na kũu nĩ wanango manango ndwe rakĩenda ũkĩmwarĩrie niĩ by the way reke ngwĩre ona nĩ ũrongerera kũngeithia your best friend ũcio no Alex Wajami Pitori, your friend, your closest friend, your BFF. Rĩu ndĩraiguire we nĩ ũra promote ngari yakwa. By the way rĩ kaĩ Alex atigire gũ promote wasanii ugajita guoko marĩirwo mathiĩ andũ igongona makĩnyua njohi makiuga niĩ mũndũ ũcio ndĩrandeithia na ngĩkora na ndeithia uge default ngũgĩciria akĩrekonderwo rĩu Alex twina mwini uge Erika arokire kũrĩmĩra mũcere wagĩrĩire nĩ kũgethwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ ndarakenda gũ promote tondũ rĩa promote mũndũ no wa gospel a promote kamoda ni promote nĩ nake ũni wa 70 day ndarakĩina nyĩmbo cingĩkĩ round thiko ici gũtirĩ rũmbo rũtarara tiga gũthũkia tiga kũhũthĩra ciugo itarĩ na ũkristiano atĩrĩrĩ ũrarangĩrĩria iheo ciene thĩ chagweta ima mũndũ waina wakĩandege ndũmũĩ no nĩ waina aumĩte mwena witũ wa mwĩrĩ wakarura kĩrĩ wa 7 wakarura nyuto wakarura ndahunjagia rĩu atĩ no mũthenya thia no titĩtie ĩyo yanyu okay kanitha gwitũ kwĩna aini aingĩ mũno atĩ kwĩna aini aingĩ mũno tũtangĩhota kũgweta magwete ena ũngĩ wĩtagwo Ken Kim ona tiga nginya naitekeia kĩthiaco naitekeia thiaco tandĩ igwata mũregwatania nao tuna andũ wega mũno ithuĩ nĩ mwĩonanio tũtarĩ Waiganjo Paul aini athĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Elijah arabu ithuĩ tũti na ndirauga atĩ kanitha wa PDA cia mwĩrĩ cia kanitha ũyũ ũngĩ wa roho ũtarĩ wa 7 abu nĩ batĩre ũmenyera abu inyuĩ mũinaga nĩgetha mũtonge ithuĩ nĩ kũhunjia nĩkĩo ona ithuĩ ona ingĩ mathiĩ lounge ithuĩ twenda ndũmĩrĩri ya mwathani ĩhunje thĩ yothe ya mũraika wa gatatũ wa mbere nake kwĩteithĩkĩra karibu sana Kamode mena wa Karede na mundu gwitwo Gikonyore nimegũkorwo megũkũ ndagĩka-inĩ icio ingĩ karibu sana mundu gwitwo Alex twere mwini ucio umwe utwe aine audio na record video na video citigakorwo na maundu magitwo tire budget na mutire darama na dance mwanake nda ukinywa thota ni soya hari ni soya ya kere gudia na gutire ate aire tu kanana ke mara dance tutidansagirwa mutire darama ondo manduriri ni keyboard ya gwetha tu mundu akaroga mo herere aliora mama wewe go promote aina go na tubata twake mama rwimbo rwake utia twaranite na beat wega ukigeria kumu promote etagwo Pastor Murithi ni wakuria Kaja gwitagwo Kaja same was up no nainaga wega ndini nawe wega ciene Gai mutiĩkĩrĩre rwĩmbo rwakwa hau Kamoda kĩna rwĩmbo rwega mũno by the way kwanja rwĩmbo rĩ test ndũmwĩkĩra rĩu ndĩ na ikonia mwathani akĩrĩ ndũgamĩrĩtie bũrũri ũyũ na mahoya mahoini wa nĩũndũ wa ũndũ ũcio reke niĩ nyambe merie mbũrũgũtũ igĩrĩ cia Panadol kũrĩ andũ aritũ kũdeal nao kwĩ makũhiũragia rũcinĩ rwa kĩroko waroka rũcinĩ woka wewe no kwĩmenyerera rĩu ũkarĩo nĩ magego ũkarĩo nĩ ngoro ũkarĩo nĩ njuĩ gũtirĩ kũndũ gũtaratura nĩkĩo tũrakwĩra wega wa Panadol tukiraga Panadol nĩ cia mĩthemba ĩrĩ kwĩna Panadol Advance na Panadol Extra mbũrũgũtũ igĩrĩ nĩyo twĩtaga pia no ciringi 15 nayo Advance no ciringi 10 nĩ ũndũ wa mũgongo magego nĩ ũkuona marũngo nĩ ũkuona icoka nĩ kũrĩo nĩ mũtwe relax nĩ tondũ Panadol gatia hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria twamba gũthiĩ kũrĩa tũinĩrwo nĩ mũini njorua wĩtagwo Simon Kamonde rũmbo rwake rwĩtagwo honokia baba na ndaina dancer ndaina kĩndũ ĩni igwakoya wakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa
makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Matuko makwa mathiraga ta ndogo, mahĩndĩ makwa magwataine na nyama, anagakuo rogi karĩ werũ-inĩ, nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru. Onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ, nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori, nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka, ũnjohete na igũrũ kandungumania. Onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Producer neuga nĩ ekũnyitĩrĩra kĩheo kĩu, no nĩ ngũmũririkania o rĩngĩ nĩ mũini wa gospel. Wahera kũnyitĩra gĩkonyere. Nĩ endete rĩrĩ maũndũ macio ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ amwendete mũno, kũnyua njohi kana ikeno rĩu nĩ hega ndangĩnyitĩra nĩ tondũ ndangĩhota kũ ndandĩka maita merĩ tũnyitĩrĩre kĩheo gĩa gĩkonyore. Nanyitĩrĩra ndarenda ũhoro wa muoyo, ndarenda no ũhoro wa muoyo ndigũthangania ona mwaga kũnyitĩrĩra atĩ ona Alex na makũnyitĩrĩra auga aranyitĩrĩra gĩkonyore ndiko-inĩ icio ekũnyitĩrĩra kana ũgĩcaria rwĩmbo rũmwe ũine ũtunge tũgĩcaria andũ a gũkĩina na korabo na gĩkonyore rĩu akũnyitĩrĩra tondũ tĩarĩa ũkĩũra rũretwo atĩa ngoma nĩ nũgũ hits tena gwĩka media tour planete media tour ũkarekana jamii wa Pishori asponsor nĩ ũguo asponsor nĩ ũguo arena stanza inya na chorus igĩrĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũgĩcario ĩkĩambĩrĩria mweri ũyũ ũngĩrĩ mũgũkorwo mũgĩtwĩnyihĩria nĩ sawa atĩ ũndũ ũngĩ ngoma atwawĩta atĩ mũnene ngoma nĩ nũgũ aya sawa gĩkonyore arĩ gũkũmena wa Karĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamonde Simon mathiĩ na mbere na gũtindĩka gĩke tũinage tu cia mabuku rũciũ nĩ twĩna mũgeni tugakorwo tukiaria ciĩgiĩ housing finance nĩ wa kũrĩa kwa manyũmba na bengi ni na ni rĩ rĩu wagĩkinya ũkĩgeithia andũ mũno ũgeithie mzee ũgeithie mzee athuri gwaku nĩ ingĩ wĩna Gacũgũna wĩna Kamwanĩki wĩna Jaden na Michael wĩna Mike na nĩ ndamenya no thiĩ gũthiĩ ũcemane na mũthuri wĩtagwo Matthew mũno tũkuonana na ndauga ũguo gathondeka ndiamenya ndauga ndĩ mũrĩu ta Gĩkonyore ona ndikugĩte wĩ mũrĩu no no amenya ndingĩgũtetera atĩ ndũngĩrĩyo wega wakwa nĩ atĩrĩrĩ njaragia ũndũ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga ndingĩaria ũndũ itaramenya more than dead die today I want peace and I speak the peace that surpasses human understanding bagi uinuke te utindo ukajira no njirire njuke thie tindo tuthumbura guku gitwara wenda kuinuka kaithu katugukite nawe githi ndukire uria wika kuma mugutha katugukite tugiguthaitha hihi twakwira ukinuka ndikwaga gucokeria ni kwaga ciugo ni tondu mathaa ma boss ni makinya ri ndaite kuma haru officially my boss ni kyo gukira no ni ndakaiga nigetha riu twatuika korigiro tiorotini ri kuikia kigi atiri ũndũ ũngĩ tucemanie rũciũ na nĩ ũgĩkoretwo wĩ mũtumia mwega kĩmera gĩkĩ
wega wa mundu no ukarihwo na wega. Thainya cia rucine Fidelis Wang'ang'a ari haha atuthomere mohoro na njira nguhi. Ungikaigwa mundu uranegena urarakara mundu cio tiwe urarakara ni kire gi thiini wake. Motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Weri ino ne seseni ya utugi notana Inoro Osio amya Inoro Nutuhagia tuyo Isiti kudinyo lia kore notoe Inoro Osio amya Inoro Nutuhagia tuyo Inoro Roshine mohoro maitha riri ria thaa 4 ekwirwo atatu aria ni hamwe na wokiri umwe ni maikitio ngono mwena wa Wangige Kabete kaunti ya Kiambu magikuruhanio na itanya ria kwigwatira mugunda wa family mwena njira cia magendo ni kurumirira ngucanio egie ugai wa mugunda kuria ekwirwo makoretwo makirutithania wira na amemba amwe a family no ekwirwo eri maretwite maobitha a borithi riu magitanywo gukinyio igoti-ini na riu family no irathingata iteithiririo kunina ngucanio ici kuona ona amemba amwe ni maguoyohetio na magathamio micini yao angi nao makihingurirwo macira. Charles Gikuga wa Kariuki no ri na ici aya atatu mari hamwe na wakiri umwe uria ukoretwo agikinyaniria macira ma ugai wa mugunda uri tauni-ini ya Wangige na uria andu a family no mataiguithanitie wega iguru rigie ugai waguo. Nikio moete aciari aitu mahuthire tondu aciari acio ni akuru tondu niguo meoereke watho mugunda ucio niguo matu. Kuringana na munini wa komishina wa Kikuyu Charles Ramboso, arume atatu maretwite obitha a borithi umwe akinyitwo ari na nguo ta cia borithi na ngari-ini ya wakiri uria ukoretwo agitindika cira uyu igoti-ini gugikorwo indo ingi ikuruhanite na wira wa borithi. Impersonation and possession of government stores. Two of the individuals actually claimed that they were police officers. We have since established that they are not police officers. This is following a case, a land matter involving some parties from Kabete. An old man called James Duo, aged about 100 years, was a land case here in Kikuyu Law Courts. The fracas arose out of what was suspected to be attempts to intimidate the old man to sell his property. Family ya aya aria mari na ngarari ya ugai wa mugunda maugite makoretwo makienderio guoya na amwe yao kunyitithio na kurugamio igoti-ini magikuruhanio na maundu mangi guku muthuri mwene mucii uyu uria ni wa ukuru wa miaka 100 onake akiguoyohio na guthamio gwake. Family igikuwa aciari ao mathamagio niguo mathingiririo gwikira kirore maratathi makuru haine na ugai wa mugunda uyu. Yuga ati baba ni akoma na ngui na riria twamwirire no nginya muthie muthimwo hau noho bara yoimire na kiuma bara ndito na bamnyakira baba mumenye ni kuri igoti ria ngui na no nginya njengohwo na hindi ariga njengohwo ri ni hindi turarikirie kumenya atiriri ati kuoguo baba ohagwo ni undu wa mugunda. After that ni athire akigaya mugunda witu na affidavit to tutietirwo kwa bodi tumenye mugunda itu ni uragaywo. Riu family no irenda wakiri uria ukoretwo agitwarithia maundu maya ma ugai wa mugunda uyu na mbere amatiganirie na mateithio ni thirikari kiwatho kurikiriria ugai wa indo cia aciari ao na macira mangi maria mathitangitwo andu ao a family ino meherio igoti-ini yake ati riu ni arugamite na mugunda ri maratathi mole moke guku maratathi moke kwi mwene ruthanju ruru kwi mwene mugunda riu uyu umite githaka giothe maumo othe me igoti-ini ri na makiria maumo ngai erekeirio atari undu oiri nigetha thi nigetha mugunda wendio ri mungai ambe arutwo cero acoke guku musti kuma Wangi
Ujaribu kuongea hapo. Check. 1 2 1 2 1 2 1 2 Haya. Kaya kuya host ya lili. Nĩ ramatunyũkithia mahinya mao kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ma MCA matongoretio nĩ munini wa speaker ũrĩa nowe MCA wa wodi ya Mutithi Jinaro Jamumo maugĩte ambunge nĩ mahahatĩirie mbeca cia tabarĩra iria ithukĩirwo thirikari cia matũra negatifa na nĩ ũndũ nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Kirogo ya Eric Muchina. Rĩu marakĩenda mbunge ya Senate ĩhĩke gũtigĩrĩra atĩ thirikari cia matũra nĩ ciagitĩrwo. Tene maragĩrwo gũkorwo makĩruta wĩra wa gwĩkĩra rami. Ũmũthĩ ũyũ wĩra wa maram ũrĩa ũragĩrwo kũrutwo nĩ county governments rĩu nĩguo moete magacoka matakĩrĩnyaga rĩu financial year ĩno. Mic check 1 2 mic check 1 2 check check check. Kidogo tu nitest kitu kingine. So utapata maybe. Haya, zungumza. Zungumza. Sasa ni ndio ilikuwa iko. Naona ni kizima. Ilikuwa off hapo. Sasa walikuwa wamezima wapi? Ziko sawa. Hebu test hiyo. Gani? 1. Sawa. Iko sawa. Iko sawa. Aya, hebu test ongea. Yes. Chanja. Ongea? Yes. Basi ni Taria we. Taria git. 1 2 ne gado cia mwanya kuriwe ukite muthenya wa. Ayo imezima. Hiyo imezima na. Iko off. Iko off. Igire. Niongee na Yeah. Yes. Iko. Ogwo niguo kuri. Sawa. Bonga na hii. Check 1 2 check 1 2 3. Ongea. Ya matũra na nigetha muingĩ ũhote gũkinyĩrwo nĩ ũtungata. Maũndũ macio mangĩkwo wega mekũguna ithuothe mũkenya kuma ũrĩa wa thĩ biũ nginya ũrĩa ũrĩ igũrũ biũ. Na ja ya bũrũri nĩ atĩ President Donald Trump nĩanĩrĩire kũnina mĩkana ĩrĩa ĩragathĩkĩirwo bũrũri wa Syria. Mĩkana ĩno yagathĩkirwo mwaka mũthiru kũrũmĩrĩra kũgwa kwa wathani wa Bashar al-Assad, akiuga rĩu nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kwarahũra bũrũri ũyũ. Arĩtie rĩrĩa ambĩkĩte icera rĩa gĩthirikari thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ ka irathĩro, na ikinya rĩrĩ rĩonekete rĩrĩ igũtha kũrĩ bũrũri wa Isiraeli ũrĩa wararamirie tharĩko cia bũrũri-inĩ wa Syria kũrũmĩrĩra gũkinya mũthia kwa wathani wa Assad. Hĩndĩ ya mũthenya wa mbere wa icera rĩrĩ mabũrũri ma Amerika na Saudi Arabia nĩ marakinyanĩirie ngirimiti ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩrakuruhania matharaita. And I'm very pleased to announce that Secretary Marco Rubio will be meeting with the new Syrian foreign minister in Turkey later this week, and very importantly, after discussing the situation in Syria with the Crown Prince, your Crown Prince, and also with President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others, and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Inoro Rushine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya Absa nĩrĩkĩtie kũrugũria mũbango wa ũteithia wonjoria